Tigagai gũikaraga ta irimũ, ikaragai ta andũ ogĩ. Mwathani arathima ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen. Nĩgũtuĩke guo. Amen. Amen, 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 amen. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good. All the time. And all the time, Kamau. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati, Kamau. Mungu ni mwema. Ngũkinyia hau tondũ Ngai akoragwo e mwega. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na hoyaga. Na tugaga nĩ Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Ti Ngai cia ibango. Aca, ti Ngai cia mũicũhio. Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Nĩguo. Ũrĩa ũtũire kuo. Ngai Na wa warĩ maithe kuo. maitũ, Ngai ũgũtũra. One. Na Ngai ũtacenjagia. Rĩu Njoroge, tondũ mũthenya wa mũthĩ nĩ ngũthiĩ o kũrĩa Nyĩrĩ taũni. Ũmũthĩ? Ĩĩ. Ehe. Tũgũcemania na mũthuri ũgwĩtwo Mwangi. Ehe. Andũ a Nyĩrĩ Oh, mamũĩ oh, oh, Box. mũgeni, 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 Ĩĩ, mũgeni. Okay. mũgeni. Yes. Oĩkaine mũno ta Box. Nĩ egũka nĩgetha tũkĩone box ĩno ĩkuĩte kĩ. Nĩwe mũtongoria ũrĩa twĩnake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, akoragwo aya abithaa thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ. Na egoka nĩgetha ona tũkĩrora icera rĩa president na maũndũ marĩa mangĩkoretwo thirikari ya kaunti ĩgĩkĩra andũ a kũrĩa Nyĩrĩ. Good morning, andũ a Nyĩrĩ. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mwangi kana Box, no mũmũria kĩũria. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Niĩ ndĩ na ũmemerekia mũrĩhĩre tũgũkorwo na Nancy Macia. Nancy Macia nĩ manager wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrũgamĩrĩri thukuru-inĩ wa TIBS, nĩguo Thika Institute of Business Studies. Na tũkorwo twĩna ũmemerekia mũrĩhĩ tũkĩaria ũhoro wa kothi cia moko na ũrĩa mũndũ agĩkĩgĩra kana angĩtwara mwana wake handũ agĩthome kothi cia moko. Ngathĩti ya Daily Nation yandĩka gĩtwe kĩa ciugo igĩrĩ, Ruto's bombshell. Ngathĩti ĩratwĩra atĩrĩ, mũthenya wa ira president nĩ araragia na andĩki a mohoro a session iria ciaragia rũthiomi rũrũ tũraria kana cia kuma Mount Kenya, na nĩ arakĩũririo kĩũria kĩritũ mũno, aroria atĩrĩrĩ, mũnene, na ndaiguĩte ũkĩũria Jeff Kuria, eh? Ĩĩ, ndorĩtie Jeff. Sande, ndaiguĩte ũkĩũria Jeff Kuria atĩ korwo nĩwe ũroragia ciũria, he kĩũria ũngĩroririe president. Nĩkĩ mwekanire na Gachagua? Na rĩu kĩũria kĩu nĩ kĩragĩcokirio nĩ president mũthenya wa ira. Rĩu niĩ anja ndĩ nayo, tondũ nĩ ndũire ndĩyũragia nĩkĩ moranĩrie. Na nĩma nĩ nderire Jeff twĩ ngogoyo, korwo nĩ niĩ ndĩroria kĩu kĩũria ndingĩtiga, no nĩ kĩroririo nĩ Nyogs, na president nĩ aragĩcokirie kĩrĩa moranirie na Rigathĩ wa Gachagua, na arakĩanjia na gwĩtũhe karũgano ka ũrĩa Rigathĩ amũrirwo gũkorwo arĩ mũruna wake, mũgarũ na wendi wa ambunge angĩ a kuma Mount Kenya. Matiamwendaga. Matiamwendaga. Kura yaikio, Gachagua arĩ na andũ atatũ, Professor Kindiki arĩ na andũ 27. Koguo andũ aingĩ a kĩrĩma matiendaga Rigathĩ wa Gachagua atuĩke mũruna wa Ruto president hĩndĩ ya gĩthurano. Rĩu kũragĩcoka ngathĩti ĩgatarĩria kana president arauga atĩrĩrĩ, atĩ deputy president wa hĩndĩ ĩyo Rigathĩ Gachagua aingĩra rĩ, anjirie kũrumia arĩa matamwendaga. Ĩĩ, atumũrire mbara na andũ aingĩ, atongoria acio na andũ arĩa angĩ makĩrĩ thirikari-inĩ marutaga wĩra na president, akĩanjia kũmarumia kũmarumia. Alianza vita na watu wadogo. Sasa blogger Itumbi, Sasa mtu mdogo kama Faruk, huyu personal assistant, hata Ndindi, Anaulizana nini? Akaanza vita mpaka na wabunge, akafukuzana na watu. Njoroge, atĩ kwa Rigathĩ wa Gachagua ambunge a Mount Kenya mathiĩ meragwo mũturie maru. Haiya. Kneel before him. Waga gũturia maru mbere ya Rigathĩ wa Gachagua, atĩ ndũgathurwo. Rĩu aracoka agĩcokire akiuga atĩrĩrĩ, kũracokire kũratuĩka atĩrĩrĩ, Gachagua nĩ anjĩtirie ciringi birioni 10, akĩnjĩraga niĩ ngũkorwo ndĩ one term. Aga kũmũne egũthiĩ tamu ĩmwe, akĩrega kwenderio nguo ya president. Rĩu niĩ kaĩ itũmi iria ndũire njethaga, Nĩ nderwo gĩtũmi rĩu. Nĩ ndagĩciona. Atĩ Gachagua endaga ciringi birioni 10 nĩgetha president atige gũkorwo wa tamu ĩmwe. Rĩu Njoroge- birioni 10 rĩ, nĩ Yes. irehwo Mount Kenya ĩ kana nĩ ciake? One ona niĩ nĩguo ndĩreũririe atĩrĩrĩ, President birioni ici Gachagua 10. endaga birioni 10 irehwo ũthii wa na mbere wa Mount Kenya ĩ, kana nĩ birioni 10 endaga? Rĩu ngwĩciria kĩũria kĩu kĩagĩrĩirwo rĩu gũikĩrio Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, orio atĩrĩrĩ, nĩ wetĩtie birioni 10 ĩ kana ca? Wetagia cia gwaka kũrĩkia Mau Mau ĩ, cia gwaka mathibitarĩ, gwaka mathoko ĩ, cia kũrehe ndawa ĩ? Birioni ici 10 Rigathĩ wa Gachagua wetagia rĩ, wetagia ũtware kũ? Aya. No gwetera tũgweterera tũkĩone tondũ rĩu no gĩgũthiĩ na mbere na gũthĩa njenga. Ituko kĩragwo. Gĩkĩ kĩrathĩa mũhinyu. Nĩ kĩrahinyia i? Kĩrahinyia no ti njenga wa gĩthĩnji. Ũyũ gaka nĩ karĩa kahinyu kangĩruga ũcũrũ wa mwana. Nĩ hega. Taikia ritho ngathĩti wa The Standard. Ngathĩti ya The Standard iratwĩra kũrĩ andũ marutaga wĩra wa kwendia andũ. Human trafficking. Makendia andũ ta ngombo. Yeah. Makarĩa mbia citũ. Tũgacoka Njoroge tũkendio wĩra wa ũkombo. Kũngĩ tũgathiĩ nginya tũkahũrwo, kũngĩ ona tũkanyitwo mĩgwate tũkahingĩrwo. Andũ aya atatũ ngathĩti yekĩra haha nĩo marutaga wĩra mũru mũno na wĩra mwaganu na nĩ marĩaga mbeca nyingĩ mũno cia andũ. Ndĩna mũndũ ũretwo Grace Eshwani, ũyũ ethagĩra atĩ andũ mawĩra nja ya bũrũri neka mahĩtia DCI matingĩmũria, ndahutagio ndahutĩkaga. Johnny Thiong'o ona he message ĩ haha atũmĩirwo 150,000. Ũyũ nake ndahutĩkaga. Atwaraga andũ rũraya. Johnny Njũgũna rĩ, onake nĩ mũtũmĩre 100,000. No ti rũraya rũrĩa rwega. Matwaraga andũ ũkombo ta rĩu Myanmar. Tatiga tũkĩmuramura nĩ kuona mbica ya mũndũ. Rĩu ta rĩu Myanmar nĩkĩ ũrathiĩ gwĩka kuo? Toho no wĩra tu. Njere cio ti athĩni biũ. Myanmar kwĩna thĩna ona ũkĩrĩte wa Nairo wa gũkũ Kenya. Ona kaba wĩ kwanyu ũkĩona 10,000. Gũkĩra Myanmar 20,000. Good. Gĩtũthomere mohoro wa gĩthĩnji. Haya, na otoguo akiuga mũndũ angĩenda kwaranĩria na ithuĩ rĩ, namba itũ SMS nĩ 2 2 4 8 8 na no athiĩ nginya YouTube channel itũ ya Inooro TV hau twĩ live. Wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ eheranĩtie na njama ĩrĩa yahũthĩrirwo kũhagũra ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. President augĩte thengia ya gũkorwo ehokete Gachagua. Gachagua nĩ anjĩrĩirie kũhahũra president na mĩario ya atĩ egũkorwo arĩ wa itĩna rĩmwe na kũmwĩtia mahaki ma ciringi bilioni 10. Gachagua atũraga mbara-inĩ na maabithaa a gĩkĩro gĩa thĩ thirikari-inĩ yake, kũruma ambunge na kũmagĩra kĩene, na nĩkĩo ambunge makinyĩrĩirie itua kana makinyanĩirie itua rĩa kũmũhagũra. President arauga ageririe gũtetera Gachagua kũrĩ ambunge no ambunge makĩmũkararia. Baada ya uchaguzi si tukaanza kazi. Mambo matatu yalitokea. Ya kwanza, shida. Kesi. Kila siku kwa kesi. Itumbi amesema sijui ameandika nini, ameandika nini. Sasa tukafanya kesi. Kaita Itumbi. Deputy President ameketi hapo, mimi hapa. Wewe Deputy President anasema umefanya umefanya umefanya. Haya, tunamaliza kesi. Next, baada ya wiki moja, Faruk PA, mtu mdogo, amesema amesema amefanya. Haya, naita Faruk, nafanya kesi. Tukamaliza hiyo. Kidogo Ndindi Nyoro amefanya amefanya, ameitisha mkutano sijui Kiharu, amepanga wabunge wengi, mbona amepanga wabunge, mbona mbona mbona, naita Ndindi Nyoro. Tumeketi chini. Kesi. Haya, kuisha hiyo, Kimani Ichung'wa sijui amesema, amesema. Sasa mpaka nikamuuliza, ndugu yangu, wewe ni naibu wa rais wa Kenya. Bloga huyu Dennis Itumbi bloga, unasumbuana na yeye nini? PA ya ofisi mtu kidogo. Hawa vijana, you know, sijui Ndindi Nyoro, sijui Kimani Ichung'wa, sijui nani, sijui mama mwingine, sijui anaitwa wa kutoka hapa ati alikuja, sijui anamwambia wewe unazungusha marinda sijui. Sasa nikamwambia, hivi tena kidogo kidogo ni ya nini? Just wait. Si umeniuliza swali? Kabisa. So nikamwambia tafadhali tufanye kazi ya Wakenya. Tuache hii makesi kidogo kidogo. Ndio hiyo yeye ameanza vita na wabunge. Hawa wabunge wenye kumuondoa bunge. Vita na wabunge, nyinyi wabunge. Kabla ya Disemba, msiponipigia magoti mtaenda nyumbani. Wabunge ndio hawa. Wabunge ni wanasiasa. Sasa wabunge wakasema, Disemba tutaenda nyumbani tusipokupigia magoti. Okay. Kabla Disemba na sisi tutakushughulikia. Kwa sababu Wameambiwa wasipopiga magoti, nasikia wataenda nyumbani. Mlimuona Rigathi ameenda kuongea barabara siku moja, sitima siku moja, program ya UHC one day. What? For 2 years he never stepped in any station kusema program ya, wacha hata station, hata in public kuongea mambo ya serikali. So ikafika mahali hapo sasa nikaelezana na huyu bwana, sasa my friend, please punguza vita na hawa watu wote. Sasa ikanifikia mimi. Mimi sasa, oh, unajua, mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10 bwana Waweru? Labda zilikuwa za nini rais? Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya Mlimani, you know, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it. Na wacha nimalize. So nikamwambia hii haiwezekani. Na kama ni kuwa one term ni sawa. Hakuna problem. Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms, nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu. Kama ni wewe sasa amua vile unataka. Nasikia my friends. So wabunge wakaanza vita. And hata wabunge marafiki wa Rigathi watakuambia mara mbili niliita wabunge. Nikamwambia sikizeni. Hatukuchaguliwa kuja kupigana. Tulichaguliwa kuja kufanyia Wakenya kazi. Wachana na mambo ya impeachment. Mara ngapi? Mara mbili. Mara ya tatu nilikuwa nimeenda UN. Nikaitisha mkutano kwa sababu nilikuwa nimeona wameanza tena maneno ya impeachment. Nikaitisha mkutano, nikawaambia wabunge kujeni tufanye mkutano. Wabunge wakakataa kuja mkutano, wakasema wewe umetuzoea. Ulitukataza mara ya kwanza, ukatukataza mara ya pili, sasa utaamua. Either tutaendelea na tukuulizi, atuulizi kura yako. Kura yako haihitajiki bunge. Sisi tutafanya vile tunavyojua tutafanya. Hiyo ingine wachana na sisi. They never came for the meeting. My friends, I tried. In fact, kama ni kuokoa, nilimsaidia wakati wa bunge, wa ile bunge ya mbeleni. Wakati walimkataa, mimi ndio nilimkubali. Wakati wamejaribu kumfanya impeachment ya kwanza, mimi ndio nimezuia. Impeachment ya pili, mimi ndio nimezuia. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi. Kwani Wakenya walinichagua mimi niende nifanyie kazi mtu mmoja ama nifanye kazi ya Wakenya wote? President William Ruto ni augete ati Justin Muturi ni amwirite ndangihota wira wa munene wa watho no president akimutindikiriria na hau niho president ehingicire ni kuona ati Muturi ni aremirwo ni wira. President augite tiwe wabutire Muturi indi Muturi niwe waebutire wira thutha wa kugomera wira ta minister wa uruti wira wa muingi na njira ya kwaga gwikinyia micemanio-ini ya ndundu ya a minister. I am a person who believes in giving people a second chance. Even though many leaders did not favor my friend Gachagua, I still gave him a chance. Yeah? Because I'm a strong believer that when you are friends, you don't just dismiss friends. It applies to J.B. Muturi. Even when it was difficult for him to perform as an attorney general, and it's not even me. Ask any government department. Any government department. They had many difficulties. But because he was my friend, we worked together, we campaigned together, I was willing to give him a second chance. You know? So if you are saying that I should not have given Rigathi a chance and I should not have given JB a chance, that is you, that's not me. I believe differently. And I believe people given a chance, there are many people who have given another chance and they've done very well. You know, they have acquitted themselves. Sometimes maybe people are misjudged. And I want to see how, until it becomes impossible to work with the people who are in your team, you must give them a chance. So I gave my good friend Justin a chance, a second chance, but in the process, he dismissed himself. And I have, what did you expect me to do? I give somebody a chance. He starts to do whatever he's doing. So I think let's move on. Let us, and you know, it's not the end of the, it is not the end of the road. JB Muturi has a very good pension as a former speaker. So hawezi kuumia sana ati ataenda kuhangaika, ako na kazi ingine. That all the time your CSAs, you knew their departments and ministries more than they did. And you have always said that you want to work with the best. But you have said alikuwa rafiki. Were you choosing friends or were you getting competent people that would have supported you and you would not have found yourself in the situation that you're finding yourself in? You see, there is always a balance between the team you have. Yeah. So you have a team. Yes. And you know, you have to choose the best from the team you have. And even when you choose from the team you have, they say the test of the pudding is in the eating. Sometimes you think highly of somebody, maybe they are not. Sometimes you don't think much of somebody, maybe they are better. So you have to keep balancing. Ni mĩario ya president akĩaria na andĩki aitũ a mohoro mũthenya wa ira, na tocio mekwaragia nake thaa ici etagwo Nyox wa Kata, ũcio ũcemanagia nake kũrĩa kwa Inoro FM. Reke twambe tũikĩrie rohani tũgĩcokerera tũgũthiĩ na mbere na wakamũira tũikĩirie, reke nyambe ngwĩre atĩ meharĩria ma kũnyita ũgeni President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa gatagatĩ ga bũrũri mararĩ megacũmbĩrĩ-inĩ kũrĩa mũthenya wa mbere wa icera rĩake president aratanywo kũhingũra icigo itiganĩte cia ũmbunge kũrĩa kana gũtikania icigo itiganĩte cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Laikipia. Waki wa barabara, thoko, thibitarĩ o hamwe na ũtambia wa maĩ na thitima nĩ imwe cia tabarĩra iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari na muoroto wa kwarahũra ũkũria wa matũra, na nĩcio tabarĩra iria president aratanywo gũkorwo agĩthũrima na kũhungura kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ. Kate Muthoni, mwandĩki wa mohoro, na nĩ ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩ tũtigarĩtie mathaa manini tu mbere ya President William Ruto ambĩrĩirie thabarĩ ya thikũ 5 gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, Ministry ya barabara na ũkui nĩĩrekereirie riboti ĩrĩa yonanĩtie atĩ ciringi birioni 42.9 nĩ igũtũmwo kũrĩ kaunti 10 cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩguo kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia waki wa barabara itiganĩte iria ikoretwo irũgamĩtio kwa ihinda. Harĩ mbeca ici kaunti ya Kiambu nĩyo ĩkũgunĩka na mũigana ũrĩa mũnene mũno, amu ĩkwamũkĩra ciringi birioni 17.1, ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti ya Murang'a ĩrĩa ĩkwamũkĩra ciringi birioni 5.3, Naikuru ĩkwamũkĩra ciringi birioni 4.3, Nyeri yamũkĩre birioni 3.5, Kirinyaga yamũkĩre birioni 3.4, Meru yamũkĩre birioni 2.4, Embu birioni 2.3, Nyandarua birioni 1.6, Laikipia birioni 1.5, nayo kaunti ya Tharaka Nithi nĩyo ĩkwamũkĩra mũigana ũrĩa mũnini mũno wa ciringi mirioni 896. President nĩ aronire commitment ya birioni 140 itarĩ cia wĩra ũngĩ tiga tu gwaka mabarabara. Koguo neno yanyu gũthiĩ nginya Magumu nĩ ĩkũrĩkĩrĩra, ya Gatũkũyũ gũthiĩ Matara onayo nĩ njũĩ ndĩrĩkĩrĩire, onayo no ĩkũrĩkĩrĩra. Na ndarĩho ĩkĩanjĩrĩrio 2018 2017 o thirikari ĩrĩa ĩngĩ na ĩgĩcoka ĩkĩrũgama, na commitment ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩ bara ciothe iria irarũgamĩte nĩ tũgũcirĩkia ciakwo ciothe ithire. Na rĩrĩ meharĩrĩria ma kũnyita president ũgeni mararĩkĩrĩrio, abithaa nene thirikari-inĩ nĩ makoretwo makĩriũnga matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra thabarĩ ĩno ndĩnagia mageca, kũrĩa minista wa ũgendi Rebecca Miano na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Patrick Mariru macerete kaunti-inĩ ya Nyandarua. Arĩa marauga gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere rĩ, no anga mũndũ ũikaire gwake na ndathiĩte kũrora mĩrandi ĩrĩa ĩkuo, tondũ maya nĩ maũndũ ma kwĩyonera. O wathiathia ũkona harĩ ũndũ wĩkĩtwo. Atongoria Nyandarua nĩ marathire maramurĩrĩra nĩ ũndũ wa those two projects and others. Rĩu atũtũma na waziri Tũke tũrore tũmũtwarĩre riboti. Na watongoria a ndini nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ wa kĩrĩma makĩũria andũ magacĩrithie thayũ na manine marũrũ hĩndĩ ya icera rĩrĩ rĩa president, amu ihinda nĩ ikinyu rĩa andũ gwĩtĩkĩra kũrutĩrwo wĩra, amu bũrũri ndũgũtũra kĩmera-inĩ kĩa ũteti mahinda mothe. Tũthurĩte President Ruto nĩgetha atũrutĩre wĩra. Niĩ nĩ nguga tũmũ welcome na njĩra njega, tondũ ti ihinda rĩa politics, nĩ ihinda rĩa gũtũrutĩra wĩra. Maũndũ marĩa mothe tũngĩenda twĩkĩrwo twĩkĩrwo, nĩ tũrona ona ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe ciarĩte raini, tũkamakora State House, tũgakora mũtongoria wa bũrũri agĩthiĩ kũu, na tũkona maendeleo magĩkwo. Angĩkorwo nĩ ciaca rũcinĩ thaa thita hwainĩ 24/7 wĩra wakĩrutĩka rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcera nĩgetha maendeleo monekane. Ũguo noguo nguga, na ciaca yambe ĩkome rĩu nginya arĩkie tamu yake. President atanyĩtwo kwambĩrĩria icera rĩake kaunti-inĩ ya Laikipia thutha ũrĩa agacoka kũhungura kaunti-inĩ iria ingĩ kũrĩa thabarĩ ĩno ĩkarĩkĩrĩrio mũthenya wa Jumamothi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nega muno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ kũmamũkĩra ona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Maya nĩ mohoro ũkwĩroragĩra na njĩra nguhĩ, na toguo ndagĩkwĩra mangĩ kũmamũkĩra ona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Dani Mũkũri nĩ kũrĩa kĩandĩ tũgeithĩka mũno, na Joe Gatimo mũndũ ũgĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Ndiris geithĩka mũno mũno mũno, Charles wa Ng'ondu geithĩka, na ngwĩciria twambe tũikĩrie oro hanini mũndũ ũgĩtwo Kamau nĩgetha coke tũcokererie na feedback. Sawa sawa. Internships na kwĩrutĩra nĩ gũkũheaga ũgĩ makĩria, igagũthondekera CV na ũkamenyana na andũ mangĩgũteithia mĩethere-inĩ ya mawĩra. Join our May 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing the future. Na nĩ wega mũno, reke rĩu nyambe ndore ndũmĩrĩri ya mũndũ mĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Jeanette Gatahi ndakuona ũraiga good morning, mũndũ ũgwĩtwo Jeanette Gatahi nake awanjĩra good morning, nake mũndũ ũgwĩtwo MC Gacoĩ Bitin akanjĩra good morning. Jim Gatimu geithĩka mũno, Tina Christine geithĩka mũno, Tina Maina Christine kĩmondo kĩa mĩrĩo nawe ũranjĩra kũrĩa Kilifi no thayũ. Happy new month of April, geithia mam njĩtagwo Agnes Njoki nĩ wa Kamanũ ndĩ kũrĩa, kana geithia mam witũ wĩtagwo Agnes Njoki nĩ wa Kamanũ ndĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrere. Ingĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ, hau nĩho menyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ũngĩenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũkawĩrorere haha. Minister Investor Mũhoro geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Ann George geithĩka good morning, Javia Chicha Plumber, mũndũ ũgwĩtwo Fortune wa Werũ Gĩthambo the Mango Farmer, Red Cat Kata ndingĩhota kũmĩthoma ũrĩa no aranjĩra nĩ ndona ũrĩa ũrauga rĩu ũtandĩkĩte rĩtwa rĩaku ũrĩa rĩagĩrĩire, no ndege gũthoma ndũmĩrĩri yaku tondũ ndingĩmenya kana ũguo nĩguo wĩtagwo. Kamjoro kana nyuki geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Jay Mũciri wĩ kũrĩa Seychelles geithĩka mũno, Uceliceli ndirĩgĩte kwĩna mũndũ wa Uceliceli. Kikiwapu geithĩka mũno, no raiga geithĩrio Purity Kĩarie, Davy wa Shira raiga good morning, Inoro tuned kũrĩa Doha Qatar, geithia andũ othe a mũkũrũ-inĩ kũrĩa Tambaya, na kũu Tambaya ũngeithirie mũthuri, he mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo tũmĩtaga Wanyeki wa Ratiri. Mũndũ ũranjĩra haha rĩtwa rĩake nĩ Perry wa Gakai geithĩka mũno nĩ ndakuona. David Thairũ geithĩka mũno raiga ũgeithirio Kamau, na James Kĩhiũ wĩ Naivasha ũkaiga twĩ hamwe mũno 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 mũno. Aya nĩ arĩa mathiĩte na mbere na kwandĩka ndũmĩrĩri ciao harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV. Ngĩrĩkĩrĩria nĩgetha njikirie Kamau nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Marimu Weston nĩ kũrĩa kwa Mboga, mũndũ ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies ona geithĩkĩra hau, na Charles wa Sabasaba nĩ ndakuona ũrĩa ũranjĩra atĩ ũranjĩra gĩthũngũ kĩrĩa ũronio gĩkĩrekio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyox wa Kata nĩ kũmaka ũmakĩte. Kamau Nyox wa Kata ararĩkia gĩthũngũ agũtorekia we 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 international. Ona ndona Kimani wa Gacĩhĩ agĩcokia ngatho icio gĩthũngũ kĩu nĩ biũ. Nyox wa Kata rĩ nĩ ũgũtũtwara English lessons. Kĩũria kĩu nĩ biũ. Nĩ aruta wĩra mwega. Nĩ kaũndũ andũ mekwenda mamenye nĩ atĩrĩrĩ, wĩra no tũrute, tarĩu no tũrute station ciothe, tiguo? Nĩ magĩciria twaragia Gĩkũyũ tu. Ona Gĩbaranja no twarie. Ta itũra rĩ harĩa rĩrĩ, rĩ kũrĩa rĩgwĩtwo atĩa kũrĩa Gĩthũngũri. Ndĩrona ngathĩti ya Sunday hetagwo atĩ handũ haragio Gĩbaranja mũno. Gĩthũngũri gwitũ? Ĩni. Ndihoĩ no no. Etagwo atĩa? Rĩtwa rĩthiĩte kũhana marigũ. Nĩtũkwĩrwo. Tũgũtũmĩrwo rĩu. Etagwo rĩrĩ. Mĩtahato. Oh, mĩtahato. Mĩtahato ĩni. Ĩharagio Gĩbaranja. Hena ici Njoroge rĩ, ona Gĩchaina ngũkĩaria. Nyihao. Nyihao mene mene guda guda. No korwo kũhenania. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kũhenania koguo nĩndetigĩra. Niĩ ndingĩhenania by the way, thũire maheni mũno na mũndũ akageria kũhenia. Wahenia nĩ ũgũkũbloka. Niĩ ndiendete maheni ona hanini. Milika wa Mbũi wa Mwangi nĩwe ũnjĩraga nyihao. O kĩu nĩ kĩmandarini. Rĩu rĩ, nĩ twageithio nĩ kĩng'ori wa Gĩakanja. Ndamuona. Arauga, my brothers, good morning. Rekei twamũkĩre mũtongoria wa bũrũri agĩcera gũkũ kĩrĩma-inĩ kiumia gĩkĩ. Thiga wa Mũnunga arauga Mũnunga yurĩte mũno. Rĩu thirikari nĩ ĩrehe cieni twĩkĩre macani. Thirikari ĩrehe cieni twĩkĩre macani. Nĩ twageithio kuma kũrĩa bũrũri wa America, kũndũ gwĩtagwo Birmingham City. Kũu nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Jeremy Damaris. Nĩwe ũcio watũgeithia arĩ itũũra rĩa Alabama. Nĩ ndarĩona. Nĩ twageithĩka mũno Jeremy Damaris na ũtindie wega. Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma rĩ, aranjĩra gũtirĩ cuma ndotu. Na akoiga atĩrĩrĩ wa Gĩcũgũma, ĩkamagwo ĩrĩkũ? Ĩrĩa njoku. Ĩrĩa njoku nĩyo ĩkamagwo. Na say hi to Pauline Mũgũre wa Kĩnyũmũ arĩ o kũrĩa US. Na ndĩ o kũu US ndũkĩreke ngĩgeithie mũthuri ũgwĩtwo George Bogwa Wainaina kana Gilbis, geithĩka mũno. Gilbis, wĩra mwega mũno ũraruta, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge nĩwe nĩ twageithio rũcinĩ nĩ mheshimiwa Kĩng'ara. Simon Ng'ang'a Kĩng'ara wa kũrĩa Rũirũ. Mũgeithie mũno ndakena. Na wĩra mwega mũno ararutĩra andũ a Rũirũ akinyĩre hau na athiĩ na mbere. Ken Mũthithi arauga nĩ atũgeithia kuma the most peaceful county in Kenya. Nĩwe nĩ ĩrĩkũ? The most peaceful county in Kenya. Njĩra. Ĩtagwo Murang'a. The most peaceful county in Kenya. The most peaceful. Na kũndũ kũrĩa kwĩ wendani mũingĩ mũno mũno thĩinĩ wa Murang'a nĩ Gatanga. The most peaceful county in the whole republic. Which is the happiest county? No anga Meru. Meru? Kwa Kiraito, Oh, no, ũngĩhũthĩra that criterion. What is the most developed county? Tiga Nairobi, eheria Nairobi. Kiambu. Kiambu. Njoroge, nĩ wĩrĩga Kikuyu. Na Kiamba. Kiamba ũkĩmunyaga andũ mũkinyĩte rami. Gĩkũyũ he mũndũ ũkũndwara ũtangĩhenia wĩtagwo gavana Mũchendu. Nona Mũchendu? Mũchendu nĩ ekũndwara Kikuyu. Na gũkũ Kiamba rĩ, no njirie Archbishop Kibarabara andware. Ĩĩ Kiamba. Aya nĩ sawa. Anjĩra nĩ kũruta wĩra? Karo hau. Aya. Karo hau Njoroge. Wĩra ũrĩa ũrutĩtwo bũrũri ũcio rĩ. Katakĩrĩ wĩra mũthaka mũno. Nginya ona mũndũ akaigua ta angĩgĩthamĩra kuo. Rĩu rĩ, Dan Mũkũrinũ wa Kĩandu Tuthĩka rĩ. Arauga nĩkĩ kĩratũma twenderio guoya na kũmakio? Atongoria nĩ matige kwendanĩria guoya na kũmakania, ithuĩ tũrenda gũtungatĩrwo. Mũtongoria ng'ania atige kũmakia mũtongoria ng'ania, ithuĩ tũrenda gwĩka atĩa? Gũtungatĩrwo. Tũrenda kuona tũkĩrutĩrwo wĩra. God is always faithful. Peter Kigotho kuma Uplands nĩguo aroiga, na akoiga marerorera Inoro kũrĩa mwena wa Uplands. Uplands githĩ ndwakĩmenya nĩko wa Kevin Njuguna. Kevin Kamau. Ona Maria ona wa Mũigana. Wa Mũigana. Maria wa Ngara wa Mũigana. Githĩ ti wa ndĩciragia nĩ Kĩmende. Nĩ ndo matũra macio tirari. Kĩrenga area icio. Nĩ matũra macio. Na nĩ ũhũthũ mũthĩ ndahota gũthiĩ na hau kũng'etia mũndũ ndĩna bata nake. Mbũrũ wa Mũrĩithi arauga twetereire tuone mũtongoria wa bũrũri agĩtũrehera kĩondo kĩa maendeleo na maendeleo maingĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ. Thengio mũno Mbũrũ wa Mũrĩithi. Na no nyongerere o hanini tondũ ona ndĩkĩrĩ o wa gũkũ kĩrĩma-inĩ. Icera rĩrĩ rĩthiĩ wega, rĩkinyanĩre wega, tumĩre tũthikĩrĩrie, tũheo ũhoro, tũmenye twĩha. Tondũ maendeleo nĩ ma bata mũno na Ngai ateithie icera rĩrĩ rĩtikagĩe munjuga. Munjuga ndakatonyerere icera rĩrĩ. Njĩtĩkĩrie hutia andũ arĩa tũikĩrie. Chef Sam Giggs kũrĩa London nĩaranjĩra atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa London tũkona arũmĩrĩri aingĩ mũno ta kũndũ gwĩtagwo Ramford na ta rĩu tũragerio nĩ Mrs Mũita wa Gĩthũngũri ekũrĩtwo Coventry. Nona kũrĩa Ngeretha kwĩna andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra acio nĩ mageithĩke. Ona ũrĩa ngwĩka rĩ ngũthondeka ngurubu ya andũ a diaspora ya WhatsApp haha thimũ-inĩ yakwa ndĩmĩte rũcinĩ diaspora. Ĩtiguo? Nĩ ni admin na hatirĩ ũngĩ. Haya nake Psych Junior Jambari ĩyo ndũkime nĩ njamba nyini. Reke rũgamĩrĩre aini mathaga maitũ mothe hatarĩ gũcagũra mũini ona ũmwe inyuothe. Waimbaji wetu salimikeni kwa niaba ya Psych Junior. Nake cũcũ wa Komu na guka wa Komu magaithĩke na marũgamĩrĩre comedians. Ah, very good. Very good, very Sio good. Ni mzuri. Rĩu tũgĩcokereria Njoroge rĩ ndeto tũrĩ ahe tũroririe ciũria tũracokeirie. Ndeto ciĩ magathĩti-inĩ ici nĩ ikwario. Nĩ ikwario. Nĩ igũtenderio. Nĩ na andũ a mĩtahato tũmere comment ça va? Comment ça va? Bonjour. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ĩno amenya mwene nyũmba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia agũtũmagĩra message agĩgwĩtia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu ndagĩka 3 tu kuma main road. Ũroka na 100,000 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na o plot ĩna title deed yayo warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru rĩ nĩ tũthiĩ mũndũ are ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Winner Vegetable 5 liters at 1,199 shillings. Faith Little White 10 pack at 349 shillings. Faith Little Pink 10 pack at 349 shillings. Bond 10 kg washing machine at 53,799 shillings. And LG fridge at 139,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Uri kuigua apu maikire kwa nĩ ũkoragwo na kĩrĩa ĩtagwo atĩa that weapon because it has been weaponized. Music under ko nĩ niĩ mũngĩthiaga gĩkĩ ti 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 karengwo. Haya rĩu rĩ mũrĩ gĩkaingĩra tondũ twakiuga music under na tũingĩre ngathĩti-inĩ ya na mic up ndaigua ũndũ ũcio kuma mic up kũrĩ mtoto wa mhadhiri mtoto wa mhadhiri. Masenjeri Njeru. Natokea kama nĩ ũrĩ TikTok account? Aca ndirĩ. Gũkũ nĩ kũrĩ andũ me TikTok accounts. Ta rĩu Masenjero ĩtagwo ũguo. Masenjero super producer, Alidi, Jimmy the camera person, tukuma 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 Jimmy the camera man, tukuma tukumeka nigetha andu ma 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 mafuate. Nduaga nduaga kuingira i ngarigwo riu ndithia bara ngekaga ũũ uge hando ndathi bypass ngeka ũũ ngeria ngeria kahũtĩro ngaigua ngiremo ndathi handu nginyua cai ngeka ũũ. Ruto's bombshell. Kama ni ugenagia. Just know that you make us happy. Haya, riu ri. Yes, Njoroge. Haya, away from acio gwika ũũ ri. Reke tuke ngathĩti-inĩ. Ngathĩti iratwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa na ti gũtwĩra nĩguo kũrĩ, ona andũ nĩ maronire. Mũthenya wa ira president nĩ aranjĩrĩria icera rĩake kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Rĩu ti nĩ agũka kana agoka rĩ. Already ekũ? Already nĩ mũkinyu. Akorwo ndirahĩtia rĩ, araire hau Sagana. Haya, na rĩu thingira wa iregi wa thingira mũnini wa iregi wa Sagana rĩ, nĩ andĩki a mohoro nĩ maramũririe ciũria na specifically Nyox Wakata ũrĩa mũrutaga nake wĩra kũrĩa Inoro FM. Nĩguo. Na Nyox Wakata ta rĩu thaa ici e mĩtambo-inĩ koguo na ndangĩmenya nĩ tũramũcuka. Nĩ aroririe kĩũria kĩa rĩrĩ, mheshimiwa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, we na Rigathĩ wa Gachagua rĩ, muoranĩirwo ha? President arata arahoire ndagĩka nyingĩ mũno gũtarĩria na gũcokia kĩũria kĩu. Aracokirie atĩa? Aracokirie atĩrĩrĩ, aratũcokirie ka history-inĩ ka harĩa Rigathĩ wa Gachagua oimire nĩgetha agĩtuĩke running mate wake. Arauga atĩrĩrĩ, nĩwe we mwenyewe wamũrire Rigathĩ wa Gachagua atuĩke mũruna wake hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022 mũgarũ na wendi wa ambunge aingĩ a kĩrĩma arĩa mendaga Professor Kindiki. Kindiki. Kura ciaikio rĩ, ambunge atatũ tu, atĩ ambunge igana? Atatũ Kamau. Nĩo momire na Rigathĩ wa Gachagua. Andũ atatũ peke yake makiuga marenda Rigathĩ wa Gachagua. Andũ 27, andũ igana? 27. Maita kenda, makiuga marenda Professor Kithure Kindiki. No President William Ruto agĩkararia andũ aya 27 akĩmera niĩ ngwenda Rigathĩ wa Gachagua. No hau nĩ hangĩrarũmĩrĩire kĩũria. Wakĩoire nĩkĩ Gachagua ũkĩmenyaga ndarendwo nĩ ambunge? One, wamuoire nĩkĩ? Basi. Hau nĩ he kĩũria kĩngĩrarũmĩrĩire. Wakĩmuoire nĩkĩ? Haya, rĩu rĩ akĩoya Rigathĩ wa Gachagua magĩkĩrũgama. Nĩ mathurwo na mehĩtithio Njoroge. Githĩ mũtiraririkana kũrĩa Kasarani? Ĩĩ mũno. Nĩ mehĩtithio na speech nĩ ciarutwo na andũ nĩ mathiĩ wĩra. Marutangĩte wĩra mathiangĩte rĩ, ũyũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ anjia gũkararania na kũhũrana na andũ anini thirikari-inĩ. Nĩ president ũroigire. Handũ ha ateithĩrĩrie president gũthondeka thirikari na kũhũrana na thũ cia thirikari rĩ, anjirie kũhũra andũ me thĩ. He quarreled, nĩ ũgũtwĩra, he quarreled blogger Dennis Itumbĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Dennis Itumbĩ. Nĩ blogger. He quarreled my personal assistant Farouk Kibet. Mũteithĩrĩria wakwa na Ruto araiga nĩ mũndũ mũnini. Oya, mtu mdogo. Ndarĩ na gĩtĩa nakĩo kũrĩa bunge kana kũrĩa State House. Rigathĩ wa Gachagua ndegũtiga haro. Nĩ athiĩ nĩ anjia kũrũa na ambunge a kuma gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Atĩ ambunge a Mount Kenya merirwo atĩrĩ, na nĩ page na nĩ na mwĩroreri maũndũ maya tũtiraruta kanua-inĩ gaitũ, tũrathoma ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte. The former DP demanded that all Mount Kenya MPs should kneel. Rũgamĩra hau ndaũre Shiro wa Mĩharatĩ ndakanyite ũru. Atĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua athanire akiuga ambunge othe a gũkũ gĩtarũ kĩa Mount Kenya mathiĩ mbere yake tiga nĩ harĩa itangĩturia maru haha, magathiĩ maturĩtie ndu. Mana Rigathĩ nĩwe ũyũ ũkĩte ũkagwa thĩ na maru, ũgaturia maru. Or else to ũguo tu. Akorwo ndũgũturia icio ndu, you lose your seat. Kĩu gĩtĩ ndũgathurwo. Gĩtĩ gĩaku mwamuona mũgaturia maru. I stopped. Moko igũrũ mũturĩtie maru. I stopped other two plans to oust him. Kwarĩ mĩbango ĩngĩ maita merĩ yabangĩtwo ya kũmũingata, niĩ ngĩmĩrũgamia. Rĩu nĩ president ũraugire. Bombshell no ĩragwa. Atĩ Rigathĩ wa Gachagua Njoroge egwĩtia kĩ? Gachagua asked for 10 billion, threatening he would make me a one-term president. I refuse to be blackmailed. Tambe ũrũgamĩre hau tondũ rĩrĩ, president nĩ ndaiguire agweta Wawerũ wa Nyambura hau. Aramwĩra Wawerũ, unajua shilingi bilioni 10 ni kusema nini? Wawerũ. Are you aware of what is 10 billion? Unajua 10 billion. Wawerũ ndigũcia nawe bilioni 10. Tũtikinyĩte ona ithuĩ, tũtihotaga kũhenania. Ti andũ 10 bilioni cia everyone. No anga ĩmwe ndĩ nayo. Ĩĩ. 10 nĩ nyingĩ, kamwe ndĩ mũkinyu kamwe. Nĩ ũkinyĩte boys, wĩtagwo boys. Ah, of course, ah, rĩu tũtiaragia ũhoro wa milioni. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndigũkĩria hau rĩ, atĩ Rigathĩ wa Gachagua etia kĩtacokera. Rigathĩ wa Gachagua anjĩtirie ciringi 10 bilioni ciaki. Akĩnjĩra ngo ndikũmũne rĩ, gũtuĩka one term president, na niĩ ndĩ ta president ngiuga atĩrĩrĩ, ndũkũnyanderia guoya. Aca, ndamenyire atĩrĩrĩ, atĩ ndĩreciragia mũndũ athuragwo nĩ Ngai na andũ. Ĩĩ, no akorwo nĩ niĩ haha wa Gachagua rĩ, ĩkorwo nĩ niĩ no njuge atĩrĩrĩ, ĩĩ, nĩ ndetĩtie 10 bilioni cia barabara cia maendeleo, nĩ ndetirie 10 bilioni cia kũrehe iganda gĩkũyũ-inĩ, nĩ ndetirie 10 bilioni cia gũthondeka industries, no ndetagĩria andũ aitũ. No nĩguo wetia na threat na wetia na rĩrĩ, wetia na kũnjĩra atĩ ndigathurwo ndarega kũne. Twaima hau haroka kĩũria kĩngĩ gĩkoniĩ JB Mũturi, your friend. JB Mũturi rĩ, nĩ mũrata waku, ndũkamũkane. Ndingĩmũkana. Ĩĩ. JB Mũturi rĩ, nĩ arĩa anjĩra atĩrĩrĩ, ndangĩhota wĩra wa Attorney General, Attorney General. Wa mũnene wa watho. Ĩĩ. Na Agĩthethwo niĩ ngĩmũrora ngĩona atĩrĩrĩ, ke ndĩmũhe wĩra ũcio. Ehe, igua igua. Koguo kĩũria kĩrĩa ũranjũria, tondũ nĩkĩo ndĩrenda ndĩroririo nĩ Nyox o rĩngĩ rĩ, ka wagĩthuraga arata handũ mangĩkĩhota wĩra. Araiga atĩrĩrĩ, wĩra wa kũhe andũ mawĩra ũkoragwo wĩ give and take. Kamau, no ngũhe wĩra ndĩcirĩtie no ũhote, ũremwo. Ũremwo. No ngũhe wĩra ndĩcirĩtie ndũkũhota. Ndũkũhota, ũhote. Ũhote. Koguo ĩkoragwo tarĩ trial and error. Rĩu nĩ tũthiĩ karatathi namba 6, tondũ mũthamaki e gũkũ kĩrĩma-inĩ na aranjĩrĩria icera rĩake rũcinĩ rũrũ, page 7, na aranjĩrĩria na kũrĩa kũndũ gwĩtwo kaunti ya Laikipia na kaunti ya Nyĩrĩ. Kaunti icio cierĩ nĩcio egũcera ũmũthĩ, acoke icera rĩrĩ nĩ rĩa nginya Friday, akarĩkĩrĩria kũrĩa Tharaka Nithi. President egũkorwo Rumuruti in Laikipia West, acoke athiĩ Nanyukie kwa mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ kũrĩa Laikipia East, acoke athiĩ na Rumoro Kieni, acoke arĩgĩrĩrie kũrĩa Nyĩrĩ. Kũu guothe nĩ kwa ambunge rĩrĩ, Mwangi wa Kĩũnjũrĩ wa Laikipia East, mũtongoria wa Ĩĩ, CSP. Mũndũ gwĩtwo Kĩmwangi wa Kĩnjũrĩ ndamuona. Kwa mũhari-inĩ wa mbere kwamũkĩra mũtongoria wa bũrũri na gũteta na gũtwara maũndũ marĩa matũkoniĩ. Wacira wa Karani, ndagĩtarĩ wa Laikipia West, na mheshimiwa Jane Kagiri tiwe umanĩre. Twauma hau rĩ, ũririkane Njoroge atĩrĩrĩ, President William Ruto ndarĩ oka gũkũ gwitũ kuma Rĩgathĩ ahagũrwo, mĩeri ĩigana rĩu? 7. Nĩ 7 haikaĩ Seven tũteng'eraga months. atĩa? Ĩĩ, akĩrĩ mweri wa 10. Ai, ai. Akĩrĩ guo Gachagua ahagũrirwo, ndũngĩririkana? Ndikuona ta mĩeri 7, nguona ta Niĩ tarĩ ndiĩ kĩndũ 5. ndariganĩrwo mũthenya ũcio. Andũ arĩa mararumia president rĩ, arĩa me mwena wa Gachagua nao maraiga atĩrĩrĩ, matirona bata. Ta rĩu mũndũ gwĩtwo Mũrango araiga atĩrĩrĩ, president nĩ arore ũhoro wa wa ũrĩmi na thirikari ndĩrĩhĩte enough attention kana ndĩheanĩte enough attention kũrĩ Ndĩmũrĩkĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũhoro wa kahũa, mũcere, macani na makadamia. Haya, na nĩ kũragĩtanywo atĩrĩrĩ, maũndũ macio president nĩ ũgĩkorwo akĩmarora, na nĩ tũrakĩrwo haha nĩ ũgũkorwo akĩrora project cirathiĩ na mbere na he ingĩ egũkorwo agĩ commission. No he kũndũ ndĩronire ira gũkĩenjwo mũthingi. Kũ? Ira? Ĩĩ, ira nĩguo mũthingi ndĩronire matinga makĩenja. Kamũtugo koru mũno nĩ ta rĩrĩ, wĩigue gwaku nĩ kũroka ageni kũhatwo. Nĩguo ũrathambia Koguo ikombe. gũtikorwo gwĩ kũhate rĩrĩa rĩngĩ. He kũndũ ndĩronire mũthingi wanjia kwenjwo ira. Aca, mau nĩ mahĩtia. Angorwo kĩndũ nĩ kĩrekwo, nĩ gĩkwo tene. Na nĩ ndaririkana mũtahi wa kahiga akiuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya matigekwo tondũ president nĩ aroka, nĩ matwarithanio namo. Ta no he professor Mekagwo ndĩrenda kaingĩ kaingĩ. He professor ndĩrenda gũ-quote. Araiga atĩrĩrĩ haha ngathĩti-inĩ, ĩtagwo Professor Gitile Naintuli. Nĩ ũyũ athomithagia maũndũ ma ũtongoria. It is not in the culture of Mount Kenya residents to heckle a president. Ti mũtugo witũ ithuĩ, ũndũire witũ ti wa kugĩrĩria mũtongoria. It is my the only concern is that the Gen Z are going against this tradition and they may try to make noise. Ah, kĩeha no atĩ rika rĩrĩ inyinyi nĩ rĩrakĩrũka kana rĩkaregana na ũrĩa tũkoretwo kuma tene. Andũ a gĩkũyũ ithuĩ tũtiugagĩrĩria mũtongoria. Na arabu nĩ kwenda kwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu thoko ya Kagio rĩ, nĩ ũmĩũĩ? Ĩ, akagio akagio kagio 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 kagio. Kagio Ĩ, rĩ, ĩ, na twanakĩgũra indo hau tũkiuma Kĩrĩnyaga Ona rĩ. ndanaingĩra kũgũra nyanya na itũngũrũ hau. Nĩ waigua ndĩronire nĩ ahũrwo mabati. Igũrũ kana mĩena? Ĩu kwahingwo. Mĩena. Raia ĩrerwo yenderie nja na Ĩĩ. nĩ kũraura Ĩĩ. nĩgetha thoko yũke ĩhingũrwo. Eh? Ketarĩ yahingũrwo thoko na tũkĩgũraga indo kũu no kĩũria ndirĩ na ũru. Ĩhĩ no nginya reke atĩrĩ kamũ ndĩrakũria atĩrĩ tũtihingĩtwo kanua kũria ciũria iria ciĩna ndĩrakũria atĩrĩ thirikari yeka harĩa yeka wega tũkaiga harĩa yeka ũru we are also Tũkaugĩrĩria. nĩ wĩra na nĩ kugĩrĩria yeka wega tũkaiga nĩ wĩra wayo yeka ũru nĩ kugĩrĩria na Kĩboko. Ĩni akĩrĩ guo wĩra witũ. By the way, we have to do our work. Page 7 rĩ, tamenya mũrĩnjĩstĩte ciama naite rĩu cia teti 90 political parties rĩu nĩcio registered. Mweri ũyũ wetatũ wathira ira rĩ, nĩ kũraigirwo mũhohio ciama njerũ 12. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, obici ĩno ya mwandĩkithia wa ciama rĩ, nĩ ĩrarĩnjĩstire ciama 9, ũguo wacigweta 7 mweri ũyũ tu. Imagine. Na ingĩ 12 ciraigwo mũhohio ciama cia kĩũteti rĩu Kenya yothe thaa ici twĩna ciama 90, Njoroge. No mũhote gwĩka debate yacio ciothe. Ona kwĩna kĩama kĩretwo FEDA. FEDA rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, Forum for Economic Development Agenda. Kwĩna kĩama kĩretwo Kenya United Generation Party. Kwĩna kĩama kĩngĩ kĩretwo atĩrĩrĩ, Imarisha Uchumi Party. Na kĩngĩ kĩretwo Africa Development Congress na Kenya Ahadi Party. Rĩu kũratuĩka ciama ici ciothe ciambĩtio tondũ ũhoro wa ciama ciothe ti Kenya nĩ biacara nene worth billions of shillings, tondũ he mbeca nyingĩ mũno cigagwo keheri-inĩ cikanengerwo kĩgĩna gĩa ciama cia ũteti. Rĩu ũngĩkona kĩama gĩa ũteti, Njoroge, ta rĩu tũngĩthondekanie nawe na Jeremy Damaris, kĩama kĩu gĩa ũteti tũngĩthondeka, ona gũtuĩka niĩ nĩ ngoragwo nakĩo gĩtagwo Ajib, no gĩtirũgamagia andũ. Mũcinde itĩ cigana ũna nĩ mũkagaĩrwo mbeca nyingĩ mũno. Na nĩ mũheagwo nomination ya positions kuma Senate gũikũrũka kĩanda nginya county assembly. Na kũratuĩka andũ marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtura ciama, he kĩama twetereire. Nĩũĩ nĩ kĩrĩkũ na nĩ kĩa kĩao? Mr. Gachagua. Ĩĩ, kĩa mheshimiwa Gachagua nĩ aroka na kĩama. Tũthiĩ page 2 nĩ ũndũ wa mathaa. Aithĩramu mũthenya wa ira matiakĩrĩa thigũkũ. Ira ĩrarĩ thigũkũ yao ya Idul Fitri. Ĩrarĩ ya ira kana yarĩ ya kiumia? Yarĩ ya Sunday, rĩu ĩrarũgio Monday. Rĩu mara nĩ mararutire mũkana wa gĩthĩnji tondũ ambunge nĩ marenda gũkungia kamũcara meyongerere mũcara ambunge aya aitũ. Na ambunge aitũ mũthikĩrĩrie haha mũigue wega. Mũtikagerie nĩguo mũrerwo. Mũtikagerie kwĩyongerera ona ndururu andũ aya. Wona mwĩyongerera mbeca ici mũrenda atĩ 4.4 billion, inyuĩ ambunge mwĩrĩtwo atĩa nĩ ithĩramu? Ona mwageria kwĩyongerera mũcara, ithĩramu rĩgũthiĩ rĩnyitane na Gen Z rĩmũrutũrũre. One. Na maandamano. Na nĩ mũĩ aya matirĩ itherũ. Ithĩramu rĩtirĩ itherũ. Na marauga atĩ inyuĩ ambunge ona nĩ inyuĩ mũratũma bũrũri ũyũ andũ maine rwĩmbo rũrũ rwa Ruto must go. Ya? Rũraumana na maũndũ ta maya SRC ĩrenda gwĩka rĩrĩa andũ aingĩ marĩ na mathĩna, Njoroge, ambunge no tũkaigua atĩ nĩ mongererwo mũcara. Ya? Ta rĩu Senator Methu, Senator Sifuna na Senator Onyonka, acio nĩ Gĩthii, Nairobi na Nyandarua. Nĩ maigĩte o matikwenda kuongererwo mbeca icio, angorwo no nginya ciongererwo rĩ, ciao nĩ iheo athĩni. Nona ngari ici ambunge mokaga nacio, mĩraũ ĩno yao, ngari icio ciothe tũciĩkĩraga maguta ma bilioni 2 mwaka. 2 billion. Mbeca cingĩ njiganu kũrehe ndawa cia cancer gũkũ. Mbeca njiganu kũrĩhĩra andũ othe arĩa mena mabirũ ma thibitarĩ. Ndawa mbeca njiganu gũthondeka macukuru maitũ, no nĩcio ambunge manyuaga maguta. Kamwe no nyende gũthondekwo kĩgĩna, kana gĩgwĩkĩrwo cai-inĩ kana chief. Kĩgĩna gĩkĩ rĩ, kĩigwo handũ kando. Kĩrwo atĩrĩrĩ, kĩgĩna gĩkĩ, mũndũ wothe wathiĩ thibitarĩ aremwo nĩ kũrĩha mbirũ rĩ, na agatuĩrio wega biũ biũ, Kamau gũkoneka biũ biũ mũndũ ũcio ndangĩhota kũrĩha rĩ. Na kwanja mũndũ wothe ũkuĩte, twambe tweherie mũndũ wothe ũkuĩte, famĩlĩ yake nĩ ĩreheririo maruo merĩ, magũthika mwendwa wao, na na kũrĩha magũikara na mocarĩ. na kũrĩha mocarĩ kana gũikara kana kũrĩha mbirũ. Mũndũ akua, thirikari ĩkarĩha thirĩ ũcio tondũ ndarĩ ũndũ angĩka. Kĩu nĩ kĩgĩna ingĩhoya gĩkĩrwo, na president angĩkorwo nĩ ndeto ici nĩ igũkinyagĩra, gũthondekwo kĩgĩna gĩa kũrĩhagĩra andũ mbirũ cia thibitarĩ. Rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa mwega kwĩra rĩ nĩ mũmbunge waku. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ rĩu nũ? Nĩ Aden Duale. Aden Duale. Na by the way, president araugire atĩrĩrĩ, tondũ he njamba ĩramũria, ndiarikana rĩtwa rĩa njamba, aramũria nĩkĩ ũracenjacenjia andũ aya ũguo na tũtiramaririkana. Aramũria ũcio nĩ wĩra waku. Kũmamenya. Akorwo ndwamarikana nĩ ũragwa kĩgerio. Tondũ wĩ journalist wagĩrĩirwo kũmamenya. Ĩni. Ta rĩu ũkĩagĩrĩirwo Njoroge ũkorwo ũĩ nginya regional commissioner wa gĩcũa-inĩ. Na acenjia ũrĩa warehwo ũkaruta wĩra Ĩni, nake. ĩni, na ũkamũmenya. Kĩndũ gĩtacenjagio no cibũ. Ũguo kũũria atĩ minister wa kĩnanũ nĩ mahĩtia. Wagĩrĩirwo gũkorwo ũĩ wĩ Wagĩrĩirwo- journalist. Ĩni. No etagwo Aden Duale. No he handũ president araririe ndĩrona onake anga nĩ aratũrũririe kidogo. Harĩa Araugire araugire? atĩrĩrĩ, Atĩ hĩndĩ Koigi wa Mwere athiĩte kũũria Kĩbakĩ anga ũhoro wa ũtongoria ĩ. Koigi wa Mwere atwarĩte ndeto cia cucu cucu. Eh. Anga huyu anafanya. Eh. Huyu anafanya. Gwĩ Sijui Kĩbakĩ? huyu. Eh. Ehe. Eh. Mũthee Kĩbakĩ akĩmũrora. nda entertainaga gossip. Akĩmwĩra atĩa? Amwĩrire eterera ĩ. Watuĩka president rĩ nĩ ũgeka ũguo ro. Ũrauga. Ũrauga. Haiya. Hau ti kũrũrĩrio kidogo. Kũrũrĩrio. Weterere ĩ watuĩka rĩ. Ũngĩgaikarĩra haha rĩ. Nĩ ũgeka atĩa? Ũngĩkahota kũmenya style njega ya ũrĩa Kĩbakĩ atongoragia rĩ, ũrĩthiĩ mũikare thĩ na mũthuri ũrĩa wĩ mũrata witũ wa harĩa mahiga. Eh, Esau Kĩone. Ũngĩthiĩ ũikare na Esau Kĩone nĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ, mũnene nĩ okaga akerwo ũyũ agoka akaiga ũũ, ũyũ agoka akaiga ũũ. Nĩ president arehagĩrwo maũndũ maingĩ by the way. Mũno ĩ nĩ nginya mũhahe. Mũnene Kamau nĩ arakũhũra. Eh. Mũnene Ng'ania nĩ arakũhũra. Atĩ mũnene athikagĩrĩria agacoka akamera umemaliza. Sasa endeni mkafanye kazi. Yeah, thiĩ mũkarute. Makarakara tondũ mekwendaga amakastigate One. in public. Noguo nĩguo mũtongoria abatiĩ ũgathikĩrĩria andũ harĩa hena point ũkoya harĩa hatarĩ ũkamera atĩrĩrĩ ndigithiai tũthi page 10 tondũ wa mathaa. Okay, page 10. Page 10 Njoroge ciana itirakĩhinga cukuru. Nĩ irahinga wiki ĩno na iranjiri imwe nĩ ihingĩte. Ĩĩ. Cia mũciĩ ikahinga Friday. Na tũrerwo ciana ciahinga cukuru tũkorwo mbice nao tũrĩ ta aciari. Mũciari ndũkeige mbica atĩ tondũ ciana nĩ cioka. We ũroraga mwana, we mũreri mwana, we mũciari wa mwana, ndũgetĩkĩre ciana cikorwo ciĩ idle and roaming around estates or villages tondũ kũu nĩkuo ciũragĩra. Na, Enda kũmenya mwana ekũ na nĩkĩ areka. Na aciari mũmenye ciana cianyu mũtikomba gũcitũma icagi-inĩ atĩ ikarue cia airĩtu. Ĩĩ. Kwĩna irua rĩa airĩtu kũndũ kũmwe. Ĩĩ. Ta rĩu parents are cautioned against marrying off their girls or sending them to, be, to the countryside to undergo female genital mutilation. Haya, marauga atĩrĩrĩ tũgitĩre ciana citũ kumana na drug addicts. Ĩ kwĩna ũhoro wa ũnyui wa wa matembe mũno. Sex predators. Kwĩna tũmũndũ twetereire ũguo twana tũtũ twa tũirĩtu na twa tũmwana kũmahahama kĩmwĩrĩ. Tũmahe security and protection and let us show them love, eh? Nĩ ciana citũ reke ndũgatuĩke atĩ rĩu nĩ hĩndĩ watuĩka busy na mwana ũyũ mũtiĩrĩgaine. Hena kĩndũ kĩretwo positive parenting. Tũrerwo atĩrĩrĩ, the youth lack positive parenting that expose them to criminal activities. Mwana ndarendwo kwao, ndaronwo ta ũndũ arauga. Mwana kwaga kũheo wendo ũcio twagweta. Na positive parenting ti ĩrĩa ya gũpanicia ahĩtia, Nĩguo. nĩ ĩrĩa ya kũriwandieka wega. Nĩ twacoka twatarĩrio haha atĩ twana twa tũirĩtu na mũno twa mĩaka 12 below the age of 12 nĩ tũratangetwo mũno. Tũirĩtu, eh? Eh, tũirĩtu below 12 years, eh? Akorwo na kairĩtu ka mĩaka 12 gũthiĩ na thĩ, ndũgagatũme nduka karĩ gaiki. Kairĩtu ndũgagatũme nduka karĩ gaike. Karĩ gaiki ũthiĩ nako kana ũmatũme marĩ aingĩ. Nĩ tũrendwo mũno tũirĩtu tũu tũnini twa mĩaka 12 gũcoka na thĩ. Ndiũĩ nũ ũcio wonaga ciana tarĩ atumia. Tiga ũguo rĩu kĩrĩa kĩandakaria nĩ rĩrĩ, the chair kana mũnene wa aciari arera aciari atĩrĩrĩ, tigagai kũnengereria, don't pile their children with houseworks beside caring for their younger siblings. Ndũgathondeke atĩ rĩu tondũ mwana nĩ ahinga cukuru rĩu nĩwe ũrĩrutaga wĩra wa nyũmba agĩkũteithagia kũrera ciana ici ingĩ a mwarĩ wa nyina na mũrũ wa nyina. Njoroge niĩ ndigũtigĩrwo gĩtheri njakĩrĩrie. Hĩ, nĩ ũgwakĩrĩria gĩtheri nĩ Ti wĩra ũgwakĩrĩria. ĩhĩ nĩ twagirio haha. Mami atwĩraga atĩrĩrĩ, o mũtinakĩrĩria gĩtheri ndagĩũka mũndĩ oyai ũmwe nĩwe kahiũ na ũcio ũngĩ gĩciko na cumbĩ. Imagine gwĩ ciana ciahinga cukuru ituĩkaga machef kwao gũthitha waru gwĩtwo gũthitha. Ĩĩ, gũthiga kana ithuĩ tugaga gũthiga na kũmĩaga gũthitha. But then handũ ndakuonio ũgĩthiga waru. Ĩĩ nĩ ndateithagia mũkũrũ gũthiga waru. Oh. Ndakorire agĩthiga waru ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Oh, eh. nina nĩ wagĩthomithĩtie gũthiga waru Oh, nĩ ndũnengera waru. mũciĩ. Ĩĩ nĩ gwitũ Kwĩ mũciĩ. ciana ituĩkaga machef gũthiga waru, kũnũra marigũ, gũthandũra mbembe, yani kũrutithio mawĩra ma andũ agima. Hena Na difference gũkama. hena difference ya rĩrĩ ya kuonia mwana gũkemenya gũgetĩkĩra kĩa akũra na difference ya kũmwĩkithia Njoroge mwana ũyũ e cukuru agĩrĩirwo gwake anyua cai akoya mabuku mathaa mangĩ makinya agathiĩ gũthaka, no ti mwana atuĩke atĩ rĩu nĩwe na hurumbarũ kũrĩa kĩanda kũgĩra thara na mĩramba. Na no ekwenda kũrĩa. Yes, nĩ ekũrĩa akĩrwo mũciari wake, no ti mwana. Ciana mũtigetĩkĩre atĩ rũcinĩ gwakĩa mwehurumbarũ mũikũrũke kĩanda kũgĩra mĩramba na thara na mĩrĩo, wambatage kĩrĩma kĩrũgamĩte ũtakĩrĩa The only na gũkũ mũthithi challenge ĩrĩa ndĩ nayo ndũgathoma. Ndakwĩra hena challenge igĩrĩ hau. Hena challenge ya gũthomithia mwana. Ta rĩu ithuĩ twarutirwo, niĩ nĩ nyonaga mami akĩnyonia gũkama, kũnyonia gũkama ndĩ mũnini. No nĩ hwainĩ thutha wa gũthoma. Ti Njoroge ũkĩragio thaa 11 gũthiĩ gũkama. Ĩ rĩrĩa ũrarĩ cukuru nĩ ũrakamaga? No ta njĩre atĩrĩrĩ, mũciari andĩke maid kwĩna ciana ng'ima nyũmba? Kaĩ mwana nĩ mwana ũrĩkũ mũgima? Mwana akĩrĩ o mwana. Tarĩu mwana wothe wĩ hai kuma grade 6 yake kwĩhũrĩra nguo ciake na akonio ũrĩa ihũragwo. Ini no ti ciothe nĩ Arahũrĩra arĩa angĩ ndaiga ciake. Ya, no na haturerwo atĩ ciana itige kũrera ciana ciao. Njoroge, rĩu rĩ, atĩ ũrĩa mũkũrũ kwanyu amũrere, kwanyu ũrĩa mũkũrũ etagwo atĩa? Mũroki. Rĩu mũroki rĩu amũkuage ng'ong'o amũrere. No ciana mũtigetĩkĩre kũrutithio wĩra mwahinga cukuru. Aya. Mũrĩ o ciana, ndũgetĩkĩre rũcinĩ gũkĩrio 11 ũgĩre thara kĩanda. Tũthi page 17. Nĩ ataaramu maratarana tini. Ithuĩ. Yeah. Page 17 nĩ hodi. Ti ũhoro ũkĩragio atĩ thaa ici wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩona tũkĩmuramura ngathĩti. Ũkĩnyuaga cai kahiũ. Yes, ũkĩnyua cai, ti kwĩrwo atĩ atĩ Nona gacai kena iria rĩingĩ kamata iria. One ti thaa ici ũkorage mwana ahũhirio atĩ akamunye ndũma kĩanda na heho. Ngũcokera o rĩngĩ, the only challenge I have, mũciari nĩ kwenda ahote kũbalance gũthomithia mwana nyamũ citagwo responsibility, tondũ Kamau he hĩndĩ ũkeherera mũciari, nĩ woka gũkũ Nairobi ũkahũrĩrwo nguo, nũ nĩ woka gũkũ Nairobi ũkarugagĩrwo, nũ nĩ woka Nairobi nũ ũgakuonia kwĩrugĩra. Nĩ akamenya hĩndĩ ĩyo yakinya. Nĩaka tũthi page 17. Njoroge, ndiũ kana nĩ ũthiaga taũni ya Nairobi magũrũ rĩmwe. Kenjambe gũtinio hanini hau ha nĩ akamenya oka Nairobi. Nona ngũkũ, ngũkũ nĩ njũgĩ mũno. Ngũkũ nĩyo yonagia kana kayo kũhuria. Kana ti kwĩruta kerutaga kũhuria, nĩ kuonio, na nĩkonagia ũrĩa ĩkĩhuria kĩara-inĩ rĩ, ĩkareha haha ĩgakonia kũhura, kũhuria. Kũhurahuria. Na nyau nayo, mbĩa nĩ nyitaga gabĩa, ndĩnakoraga, ĩkane twana. Tũrage. Twana rĩ ciarĩ gũthaka, mbĩa nĩ gũthaka irathaka natuo, na mbĩa nĩ yũraga kanyaga kana gakage gĩa kũrĩa, no yuma lesson. Koguo so sometimes rĩmwe tũgĩthomithia ciana citũ nĩ tũhote gũtigithũkania child labor na child responsibility. Ĩno tũthiĩ page No ti 17. maũndũ mothe wakĩonirio nĩ aciari. Ya, kwĩ mamwe mangĩ no ũmenye. Wamenyire na kĩrĩa tiguo. Page 17, ndikana nĩ ũthiaga magũrũ taũni ĩno. Governor wa Nairobi Johnson Sakaja arekereirie nyanake gũkũ taũni. Ah, mararĩ gũthomithio ũhoro wa thigari ici cia kanjũ, no matineka graduation tondũ mbeca cia graduation mirioni 20 nĩ ciarĩirwo, gũtirĩ ũĩ kũrĩa ciathire. Arabu amarekereria na matirĩ uniform. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩ mũthii na magũrũ gũkũ taũni ĩno kana nduthi kana ngari rĩ, ũkũmenya atĩ mũkanjũ na mũndũ ũtarĩ mũkanjũ? Na menya kwanja gũkũrĩhia. Ĩĩ, nĩkĩo ũrona Sakaja unleashes recruits on hawkers, bodabodas. Marahũra bodaboda, makahũra hawkers tondũ matũmwo nĩ Sakaja, no mũndũ ndarĩ uniform, ndarĩ ngũbia, ũngĩmenya na kĩno? Ndũgĩhota kũmũtigithũkania na goons, mĩkora. Yeah. Rĩu mũnene wa security gũkũ Nairobi aretĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kĩhoto na watho ya kaunti ya Nairobi atarĩrie na aheane nĩkĩ gĩatũma mũrekererie nyanake ciũka kũnyarira andũ taũni ĩno. Ahũri a biacara. Nyanake ici nĩ imenyaga mbeca imwe irengagwo hawkers nĩcio imarĩhaga. Matiũĩ ũguo. Andũ amwe a kanjũ nĩ mamenyaga atĩ hawkers marĩ o part maplayaga nene mũno mũno Matiũĩ harĩ ũguo. ũtonga na mũcara ũrĩa monaga. Njoroge, mati ũguo, mathĩkagĩra orders from above, mekaga ũrĩa mero, maticiragia mekũrĩhwo na mbeca ciumĩte kũ. Ĩnuĩ thirikari nĩ kwenda cenjia mũrutĩre wao wa wĩra makĩria ya kaunti, na to kaunti ya to kaunti ya Ĩni Nairobi, na kaunti ciothe. twaragĩrio ta ũrĩa bũrũri thigari cia Tanzania ciaragĩria andũ. Naomba kukushika, Kamau. Kamau, umekosea. Kamau, umevunja sheria kifungu cha Twende pale kituoni. Ah, niko na shilingi 100, afande, kula 100. Ah, ah. Agakuoha nĩ kũgerikwo mũhaka. By the way, raia yagĩrĩirwo gũkuo na gĩtĩo nĩ civil servants. By the way, na twĩre andũ arĩa marutaga wĩra gwa thirikari atĩrĩrĩ, Ithuĩ nĩ ithuĩ maboss. hĩndĩ ĩrĩa ũratungatĩra mũingĩ hatirĩ favor ũramwĩka. In fact wagĩrĩire gũkoragwo wĩ hau mwananchi oke One. ũmũtungatĩre. Ũmũtungatĩre. Tondũ rĩrĩ, mwananchi ũyũ no ũrĩrengwo igoti, no ũrĩkũrĩha. One na ũmũtungatĩre hatarĩ mũthutũkanio. Hĩndĩ ndathiĩte Kĩambu ĩ kwa mĩgũnda ĩ, ndianinire ndagĩka 3. Ona ndathiĩ handũ he kaũndũ ndendaga ihenya ihenya nyume kũu. Ndũkone mathĩna marĩa mekwo. Ĩĩ, no hĩndĩ ũrona he mũndũ harĩa ma ũrĩa ũkire thinacara cia rũcinĩ na nĩ thaa 4 rĩu ndarĩ aratungatĩrwo, we woka ihenya ihenya ndagĩka 3 wehere, ndũkone mathĩna. Rĩu marerwo, rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, anake aya Sakaja ũrarekereirie Nairobi rĩ, mahe uniform nĩgetha mamenyeke. Na rĩu mangĩkorwo matigraduĩtĩte nĩ makinyĩtie gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire? Nĩ woria kĩũria kĩega gĩbatiĩ gũcokio nĩ gavana ũyũ wa Nairobi Sakaja, amu mirioni 20 cia graduation rĩ, kwatuĩka nĩ irarĩirwo. Tũthi page 23 tũrĩkie. Nĩkĩ wona? Nĩkwĩra nguonete mũndũ ũraiga atĩ boy child nĩ aranindi gũkĩrĩrio. No reke nyambe nyone rĩrĩ, ambe ũrũgame he thukuru ndamenya haha page 21. Ĩno nĩ thukuru ndamenya na yanageria kayo. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Yanageria kayo. Page 23 hena mbica ya tũirĩtu twa rĩrĩ twa cukuru ĩtagwo Gathirimu. Gathirimu Girls. Nĩ ũraigua Gathirimu Girls? Ĩĩ Gathirimu ndĩmĩiguĩte ko Kiambu ĩtiguo. Nĩ harĩa mĩtahato. Oh, gũkũ kũrario gĩbaranja. Ĩĩ. Hau andũ a Gathirimu geithĩkai na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa twathomaga kũrĩa Komothai rĩ, nĩ twacindanaga na thukuru ĩno ĩtagwo Gathirimu Girls. Rĩu gũkũ mararĩ Limuru Girls High School. Ĩĩ. Nĩ hĩndĩ ya mathako ma drama. Gũkũ Central. Ĩĩ. Na nĩo mekũrũgamĩrĩra Central Region at the Kenya National Drama Festival iria igakorwo next week kũrĩa Naikuru. Ĩngũrie rĩ, no ũmenye kana wage kũmenya rĩ, Gathirimu rĩ, Gathirimu arĩ cibũ? Ĩĩ nĩ cibũ Gathirimu. Etagwo gĩtaũ kana ndirarikana etagwo wa Gathirimu. Kinyanjui wa Gathirimu. Kinyanjui Gathirimu. Yes. Ĩni. Na Gathirimu nĩ kwega ĩ. Haha Gathirimu nĩ ũhoro mwega, nĩ ũhoro mũnene. Ĩ haha wahĩtũka haha rĩa bai rĩ, ũhĩtũke Mĩgaa, ũhĩtũke njĩra ya gũthiĩ na rĩrĩ, ũhĩtũke harĩa ha Gĩthirĩ, ha mũrata wakwa wĩtagwo Njoroge wa Gĩthirĩ hau. Rĩu wahĩtũka hau rĩ, ũhĩtũke njĩra ĩrĩa ya kwambata na Gĩathieko. Ndwagĩkinya Gathirimu. Aya na bado nongerere ĩrĩa ya Rũirũ. Gathirimu ũkuhĩrĩirie Kambũi. Ũkuhĩrĩirie Kambũi. Kambũi. Na nĩ handũ he rĩera rĩega mũno hau. Na he mũthuri ndonetio nĩ Samido ũthondekaga ngita hau. Ĩ bara-inĩ. Okay, okay. Hau ũguo area. Ĩti bara ĩno tumaga Rũirũ tũgathiĩ nginya ya kwa Michael. Ya kwa Michael. Actually rĩu ĩ Gathirimu rĩ, ũkĩtigĩtie hanini mũno ũkinye kwa Michael. So andũ othe a Gathirimu Girls, na nĩ njũĩ he mwarimũ waritaire wathomithagia Gathirimu wendetwo mũno. Geithĩka mwarimũ akoragwo area ĩyo. Nĩguo. Mararuta wĩra mwega. Tũrĩkie na tũkamendera ũhotani nĩo mekũrũgamĩrĩra Mount gũkũ gĩtarũ kĩa Mount Kenya kana Central Region thĩinĩ wa finals cia national cia festival cia drama. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Page 23 harĩa kĩanda rĩ, nĩ mwamunyire kahũa ĩ. Gũkũ Kiambu ithuĩ tũgĩthũkũria andũ aingĩ matitũragia kahũa. Ithuĩ twathire mwena wa iria. Rĩu kahũa kararĩmwo rĩrĩ Njoroge. Na mũthenya ũmwe nĩ mũkeyũria kĩũria. Nĩwona Kĩricũ? Kĩricũ kahũa karĩa kahandĩtwo. Kĩricũ ti kwa macani? Ana kahũa. Kĩricũ 10% ya kahũa ga Kenya karauma Kĩricũ. 10% ya kahũa ga Kenya karauma Kĩricũ. Kũndũ kũngĩ kũrarĩmwo kahũa mũno rĩ. Tene gũtiahandagwo nĩguo ũrenda kuga. Ĩĩ. Nĩwona kũndũ kũretwo Naroko, harĩa mũhaka-inĩ wa Naroko na Bomet. Nĩwona Transmara, Kisii, North Rift, Nyanza Lake Basin, Mount Elgon, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo nginya Laikipia ĩno kũrahandwo kahũa. Ũmenye Mount Kenya nĩyo yoĩkaine na kahũa tene. Rĩu nĩ mwahereire kahũa mũgĩtinangia mĩgũnda nĩguo tũrerwo haha. Mũratinangirie cia ciothe 40 by 80, 50 by 100, cia kuota, rĩu mũtirarĩma kahũa na nĩko kamũheaga mbeca. Nĩko kamũthomithirie na kakĩrehe maendeleo maya mwĩnamo. Rĩu kahũa nĩ gathamĩte kwanyu. Na kena mbia rĩu. Ta rĩu nĩwona Nandi County, nĩwona Kĩricũ ĩno ndakwĩra, na Baringo mararĩma kahũa nginya na maĩ. Andũ arĩa mahĩhagia kahũa kana roasters, nĩwona arĩa macinaga kahũa kũhĩhia, tuge kũhĩhia kana gũthondeka kahũa rĩ, na arĩa magatukanagia rĩ, maraiga coffee, Kenya's coffee is one of the most sought after. One, nĩ kendetwo mũno mũno mũno. Tondũ kahũa gaitũ ge cama. Ĩ nĩũĩ twendagia kahũa karĩa twendagia nja nĩ 95%. Tũtigagwo na 5% nĩo tũnyuaga. Nĩwona Murang'a na Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga, kahũa nĩ kahetwo ũcindani mũritũ nĩ rĩrĩ, nĩ other valuable crops such as macadamia and avocado. Nĩ tũrarĩma macadamia mũno na avocado tũkĩmunya kahũa. Nĩwona ithuĩ tweherera kahũa koywo nĩ angĩ na mũno Rift Valley. Na karoyo rĩrĩa kwanjia kũgĩa mbia. Haya, by the way. Kamau, hau kando rĩ, ũngĩbuta mũndũ wĩra rĩ, hau kando, kau kando hau. Oh, employers must give reason for sacking staff. Nona, kambuni ĩgĩgũbuta wĩra kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra, no nginya heane gĩtũmi. No nginya kũhe gĩtũmi. Haya. Na tiga ũguo, na gĩtũmi no nginya igoti rĩu rĩonanie, no nginya mũkwandĩki onanie gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma agũbute nĩ kĩiganu. Nĩ gĩkorwo nĩ gĩtũmi valid. Tiuge atĩ wabuta mũndũ tondũ anga ndarakwenda. Tiuge atĩ wabuta mũndũ tondũ nĩ ũramwendaga, nĩonete mũthaka mũno, arakũrega. Arakũrega atĩ rĩu nĩ waingata ũcio. Atĩ ũbuta mũndũ tondũ music kada nĩ yacererwo, aca. Gũcererwo gũtigagĩrĩire mũndũ abutwo wĩra. No ũngĩgĩcererwo maingĩ na memo nyingĩ rĩ, nĩ ũgũikio nja. Tathikĩrĩria. Tũngĩgĩceragĩrwo tũkanjagia rũcinĩ thaa 2. Judge Ocharo araugire atĩa jaji? Ruled that failure to prove that the reasons are valid, termination of the employment shall be deemed unfair. Ta ũra gĩthũngũ kĩu nĩ ta kĩa nyoka. Ũngĩaga kuonania gĩtũmi kĩiganu gĩa gũbuta mũndũ wĩra, rĩu no ũthiĩ nyarare mũndũ. Tarĩu kwĩ andũ manenehagio, tarĩu Kamau rĩngĩ ingĩnenehio haha ngorore ũguo njuge atĩrĩrĩ, Ĩ, maumenere gĩthithi, umenere koira. Sitaki tufanye kazi na Kamau, sitaki tufanye kazi na Mase. Ah, mi naonanga Triza hajui kazi. We unataka kufanya kazi na Wambo. Nikiangalia Alidi, kuna haja ya kufanya kazi na yeye. Eh, aende Tondũ ndanenehio. Aende matemo. Rĩu kũrerwo atĩrĩrĩ, you must give a reason why ĩrĩa valid, otherwise mũndũ ũyũ angĩthiĩ igoti-inĩ aige nĩ unfair, nĩ ũkũmũrĩha. Ĩ, nĩ ũkũmũrĩha mbeca. Rĩu he mũndũ ũrathitangĩte ũhoro ũcio na nĩ ekũrĩhwo mbeca tondũ abutirwo wĩra hatarĩ gĩtũmi kĩiganu na ndaheirwo kanya ga kũthikĩrĩrio. Ĩ, nĩ Njoroge, nĩ wagĩrĩirwo wĩtwo ũthikĩrĩrio. Tiga ũguo, ndũraigua? The judge said that it will matter not that an employee has committed a gross misconduct or a minor infraction, fair procedure must be availed to them. Ĩni, no nginya atarĩrio mũtaratara wothe wa gũbutwo wĩra gũtekũmakania kana nĩ arehĩtie kana ndarehĩtie, kana mehia make nĩ matune ta ino mĩri ya ingĩhĩtia gakara. Ingĩhĩtia mũrege kũgereria mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, no thiĩ ngathitange mwanibuta unfairly. Ĩni. Na nĩ igoti rĩraigire, by the way. Na ti na nĩ kũndũ guothe, kwa mũingĩ na gwa private, ũtanabutwo no nginya ũgererio mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, Tarĩu Kamau, ũheo kwĩ itũmi ciothe. Kwĩ mabundi makoragwo mahetwo wĩra kana foreman, kana no arikana gacomo foreman, wĩra wake nĩ kwandĩka andũ. Rũcinĩ andũ moka rĩ, akarora akũmenera gĩthithi, ndũngĩheo wĩra. One no rĩrĩ. No rĩu angĩkorwo nĩ arakwandĩkĩte, gũgũbuta rũciũ hatarĩ na gĩtũmi, nĩ ũkũmũthita. No tũraria ũhoro wa andũ permanent and pensionable. Yeah, akorwo ndũrĩ permanent and pensionable, no wĩrwo ndũkaroke wĩra. Kai. No ũhũrĩrwo thimũ. Nĩ kama kwĩna Wĩrwo thĩna wa ndũgatinde wĩra. ũkĩroka. Ĩĩ. Ihoto cia aruti a wĩra nĩ ikwenda irorwo. Na ngũcaria jaji wa maũndũ mau ta igoti rĩa labour jaji. Ndonjĩre tũrehe Mwangi ũrĩa watũheire mũthĩgi. Ĩĩ, na nĩ ndathomire, ndarĩkirie. Eh, nĩwarĩkirie? Nĩ ndarĩkirie, rĩu ndĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, certified professional mediator. Ndathomire ithaa rĩmwe, ndĩramba kũũra. Gũtirĩ kĩndũ kĩhũthũ. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Muthenya wa kerĩ tarĩki 1 wena mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni front office manager Nancy Masia kuma Thika Institute of Business Studies ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. This Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea, and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muthenya wa gatano tarĩki 4 wena mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni director wa Njikũ wa Kariũki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Ũrĩa weĩra we mwenyewe, ũguo nĩguo gũkorwo. Ndũkareke mũndũ adefine ũrĩa wetagwo kana kũrĩa ũgũthiĩ. You know, you are what you ingest. Koguo ũngĩkorwo thikagĩrĩria maũndũ marĩa mothe ũrerwo kwanyu gũtahana, gũtigakorwo rĩ, gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ. Wĩtĩkie, ũcoke Uhinge matu, uhingure maitho maku, wone kiria urenda gwika atia. Tiga kuona haha, ona kuria urenda gwika atia. Guthie. Gukinyaniria. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Njoroge president agithiaga Laikipia umuthi ri he mundu wa njira tu tumuthome ka message gaka etagwo Wainaina. Wainaina aratwira woi Njoroge na Kamau muriega turiega muno, please ekei message ino kinyira president agioka Laikipia. Tutangazie tu sisi tunataka lami ya Kinaba, Matweku, Gatero mpaka Kaiti. Kuri kundu ngumenya wega biũ ndonirio nĩ Charles wa Ng'ondu. Kinamba Matweku koguo Gatero nginya Kaiti, nginya Gatero. Haya pia Gatero he Gatero Girls hau pia. Please tukamilishiwe Olmoran Road. Olmoran ndamiona haria Githiga. Na ya mwisho no maundu matatu tu Wainaina aretia. Tupewe mega dam, tupewe mega dam Laikipia, tukamilishiwe Olmoran Road na rami ya Kinaba, Matweku, Gatero, Kaiti. Ndamiona. President akifanya hivyo, Wainaina anasema mambo itakuwa sawa. Sawa kabisa. Na mimi hiyo najua Mheshimiwa Mwangi wa Kiojore hiyo ataongea. Mheshimiwa Wachira Karani hiyo ataongea. Mheshimiwa Jane Kagiri hiyo ataongea. Mheshimiwa Sara Korere. Yes. Si hata yeye ni wa Laikipia. Sara Korere. Yeye ni wa Laikipia. Hata yeye hiyo afanye nini? Waongee hiyo maneno hiyo barabara na hiyo damu. Watu wetu wa Laikipia wapate maji. Na ninazidi kusisitiza kutafutwe fedha ambayo itagharamia bili za hospitali kwa wale ambao wamekufa. Sasa Njoroge, wewe unauliza mtu mdogo nini? Mtu mdogo. Nikikwathire. Tuthi gazeti ya The Standard. Unafurugana na watu wadogo. Wacha tujiulize kama wa Kenya. Unajua kuna ile president ametuambia, Faruku ni mdogo. Si ni MPA, ni mtu mdogo. Afu ule nona maragio, president aragio. Ajitete guoko. Ene uguo. Rehete twara hamu uguo. Huyu mtu mdogo, We ni guest yeriko huthagira ukiaria. Moko uguo. Uguo. Anake Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ri. Ni kara. Kara. We Kang'ethe. Githinji we. We Githinji. Ciũria icio mũroria nĩ njega na project cia hĩndĩ ya Uhuru. Tuthi gazeti ya The Standard. You're very observant. You're very, very observant. Makwa nĩ gũthira marathira. Kundo nyona maya Njoroge niĩ ndĩ sawa. Nyua maĩ. Nĩ ndenda maĩ mahiũ. Nyua maĩ mahiũ. Nĩ mahiũ? Nĩ sawa. Nyua maĩ ndingĩenda. Wahe makui? Wahe makwa? Njikare na ikombe cierĩ. Rehe ndeherwo. Rehe ke. Wambui rehe maĩ. Human traffickers Njoroge. Andu oru maroka guku magatuhenia ati matutwara ruraya kuruta wira, kumbe twathie kwendio ta ngombo. Na mwathi kũrutithio wĩra kia hinya. Na wĩra mũru. Kũngĩ tũrathiĩ tũgatũra tuohetwo macegera. He karwĩmbo kainagwo ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ Misiri nĩciarutithagio wĩra mũnene. Rĩu kũratuĩka atĩ ũmwe tũrahenio tũkerwo atĩrĩ wauma gũkũ wathiĩ kwandĩkwo wĩra mwega wa kũndũ mũciĩ, no wathiĩ kũrĩa wathiĩ kũrutithio wĩra ta ngombo ũkĩhũragwo ta ciana icio cia Misiri. Ndĩna agent ũretwo Grace Eshiwani ũyũ ndahutĩkaga na kũratuĩka e kanua kega mũno no mũne mwana. Ngathĩti ĩraiga atĩa? Grace Eshiwani is a sweet talker. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩkwarĩria mũnengere mwana. When you speak to her, hĩndĩ ĩrĩa wamwarĩria, she claims to be in Bangkok. Ũiguaga atĩ kũrĩa Thailand. But when you arrive, wakinya kuo, she tells you to find her at the job centers. Ati ũthiĩ ũmũcarie kũrĩa mawĩra macaragio. We know DCI officers are aware of operations, but she remains untouchable. Ndahutagio. Ndahingĩra gĩthũngũ. Na ũrĩa ũratwĩra ũcio untouchable. Ĩyo ũcio nĩ Gideon ũrĩa tũrahũthĩra rĩtwa rĩake. Ndahutagio ũcio. Aya angĩ twĩna Jane Thiong'o ũyũ nĩ wa nyũmba itũ. Na twĩna John Njuguna no wa nyũmba itũ. Na tũkona ta rĩu Jane Thiong'o tũrona haha atũmĩirwo 150,000. Na gwĩtwo John Njuguna nĩatũmĩirwo 100,000. Nĩgetha matware andũ aitũ mawĩra tũthi page 4 matware andũ aitũ mawĩra kũrĩa rũraya. No ũgakora Njoroge kũrĩa watwarwo kũndũ kũru mũno. Kwa macartels kũndũ gũtũrwo hahamagwo no nyariragwo. Ta rĩu njamba ĩno ũrona haha, ĩno nĩ bathi acinĩtwo nayo guoko. Oi. Haya, arabu rĩ, TikTok rĩ, ũkareherwo kairĩtu gaka. Nona kairĩtu gaka ge page 5. Oh, nĩko gatũmagĩrwo. Gaka gatarĩ ko ge TikTok. Tarora gaka kena nguo cia white gaka. Kona ni wega gaka. Ah, tacokia mbica ĩyo wega tuone kairĩtu kau ga kũrĩa. Asian woman. Cartels used the image of this Asian woman. Rĩu gaka kairĩtu nĩ Rĩu wakona mwanake kau. ũkerwo atĩ ũyũ no ũrathiĩ gũkwandĩka wĩra. Ĩĩ. Nĩko karakuonia nginya kũrĩa ũrĩkomaga. Wathiĩ kũndũ ũngĩkona. Ndũngĩ. Ĩno ĩrarĩ mbica tu ya kwendia. Ũkarĩo ngiri magana maya aingĩ maragũthwo merĩ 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 ngiri magana no atĩrĩrĩ, anga twĩ mbeca Njoroge. Ũngĩneana atĩa ngiri magana merĩ ũthiĩ wĩra Myanmar? Nĩ Myanmar nĩkuo gwetagwo Bama. Bama. Kũrĩa gwatũraga mbara tene. Ngiri Ona rĩu magana gũtakĩrĩ merĩ. kwa hara, gũtakĩrĩ kwa ta rĩu junta ithe tũmarũaga na rebels. Ithe metagwo junta. Ĩni, ĩni na nakuo gũkũ kwa Aung San Suu Kyi. Na nĩkuo kũragĩire, na nĩkuo kũragĩire kĩthingithia kĩũru mũno kĩũragĩte andũ makĩria ya ngiri igĩrĩ. Na aithĩramu meho matũraga mangatanaga na kũu irĩma-inĩ. Rohingya. Rohingya. Muslims. Rĩu ta njĩra ngiri magana merĩ twarie ma twanjie kaũndũ Kenya. Twanjie kabiacara gũkũ Kenya ka ngiri magana merĩ. Mũno. Ngiri magana merĩ ũtogũra macini ya gũthambia ngari. Ngiri magana merĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno. Wahe mũndũ ciringi ngiri magana merĩ agũtware wĩra Myanmar. Akũheage ngiri thate mweri. Ĩyo nĩ nĩ hakuhĩ mwaka mũgima. Ũcoke ũthiĩ wohwo kũngĩ maroho na kĩrĩa na ũraruta wĩra wĩ muohe ta ngombo. Nĩ ũru nĩ matũnyarira. Ta rĩu mũthuri ũyũ mwanake ũyũ ũretwo James Amunga endirio Myanmar with the promise of a better paying job. Endirio ta ngombo. No ũrĩa ngombo andũ manyitagwo tene na gũkũ Timbuktu. Mohetwo na mĩtĩ na cuma. Na gũkũ Cameroon magatwarwo Na ũguo. Senegal nako nako. Ũguo nĩguo atwarirwo tamenya ma tũthi page 3 nĩ ũndũ wa mathaa. Ndeto cia kĩeha tamenya andũ mũgwanja marakuire a family ĩmwe harĩa Limuru. Aui. Poleni sana nĩ ndaheirwo ndeto ici nĩ yũriyũri wa mĩtumba. Maroimaga Naivasha. Na ici nĩ brothers. Hena rĩrĩ. Brothers nĩ atatũ. Francis Muturi. Peter Mwangi na George Ngugi. A nyina ũmwe. Acio nĩ andũ a nyina ũmwe. Othe atatũ. Three brothers. Died at the scene. Oi. Ciana cia Muturi, Fidelis Waithera, Catherine Wanjiko, nao mara onao marakua. Karĩ mathiko marathiĩte? Marathiĩte rĩrĩ, mararĩ memorial service for their cousin, a cleric in Longonot who had passed away the previous week. Oi Ngai. Marathiĩte kugĩra cousin yao ũhoro. Rĩu magĩcoka rĩ? Maracoka Limuru nĩ akũrĩa Kamĩrĩthũ itũra rĩu rĩothe rĩna Kai, kĩeha. kwa Bishop Harun Ngaruiya. Kamĩrĩthũ yothe tũmahoere mũno. No igua magĩcoka maracemania na rori head on handũ haretwo High Peak Schools, hakuhĩ na High Peak Schools guys. Ndahona. Ĩno tarĩ ĩroneka tarĩ Prado Ngari ĩroneka tarĩ Prado Ĩroneka nĩ ngari nene ti gakari kanini. Rĩu mũndũ ũmwe wa itũra rĩrĩ ũretwo Thuo wa Iganjo nĩ neighbor ya Mũturi is shaken, deeply shaken. We nĩ manyiri brother ithatũ na ciana ciao. Ngai tamenya ĩ. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno ũyũ. Ena mũtumia aratigirwo ika. Mũthuri nĩ akua na ciana nĩ ciakua. Oi. Aratigirwo ika. Ngai. Na nĩ ũĩ rĩu haha nĩ ha nĩ haha cwa haha haretwo atĩa? High Peak. High Peak, near High Peak, Agaeburo. Haha nĩ ha Naivasha Mai Mahiu Road. Naivasha Mai Mahiu. Ĩ nĩ barabara ĩrĩa ya Mai Mahiu. Nĩ ĩno ya kĩanda. Ndanagera ĩno ya rũgongo aragĩrĩra ĩrĩa ya kĩanda. Kamau he mũthuri njũĩ mũrata wakwa anjĩrire we rĩ, na ndiraiga nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ rĩ, nĩ he kaũndũ athomire nĩ nemagwo nani. Niĩ ndihotaga gũthiĩ na bamĩrĩ yakwa tũrĩ othe ngari-inĩ. Ĩĩ nĩ ũgwati. Atĩ rĩu ũgakorwo mũtumia, ciana, andũ anyu mwĩ Inyuothe. ngari-inĩ ĩmwe. Nĩ njugaga tũnyagio. Ti tondũ wa atĩ nĩ gũkũgĩa mũtino kana gũtikũgĩa. No rĩu ta rĩu ta njĩra haha, brother ithatũ nĩ ciakua. Ciana ciao, rĩu he mũtumia watigwo atarĩ mũthuri na atarĩ ciana. Arabu na kana ka mũndũ wao wa wĩra. Iguema. Marĩ na kana ka mũndũ wa wĩra. Iguema. Karakuĩrĩire hau Mũturi-rĩ, nĩ moĩkaine mũno kũrĩa Limuru. Mararutaga wĩra wa kwendia nyama, poleni sana. Hau kĩanda rĩ, njamba ĩno ũrona haha ĩna marasta rĩ, Nĩ yũĩkaine to bodaboda mũrasta. Rĩu mũrasta ũyũ rĩ, nĩ mũndũ wa mĩaka 28, mwĩrutĩri wĩra mũno Njoroge na kĩo kĩingĩ mũno, akuaga na nduthi kũrĩa Ũgataru Ngai. Mũthenya ũmwe arainũka mũciĩ hwaĩ-inĩ. Enda akiuma wĩra, mũtumia aramũria uma kũ? Na inũka thinacara. Nĩ mbura yanjia kura ona ndangĩhota gũthiĩ na mbere na gũthũkũma na nduthi tondũ atwarithagia nduthi. Na inũka thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mũtumia aramũria uma kũ, karenda gũinũke thaa cigana. Yangĩhana ta ithuĩ tũingĩraga 7. Mũtumia ararakara arahiũkĩrwo. Ĩĩ, ndanamwarĩria aramũkirĩra. Njamba ĩno rĩ. Njamba ĩno tondũ nĩ njamba nyendi thayũ rĩ. Ĩrona mũtumia ũyũ nĩanegenire mũno, ĩramũrora ĩrauga atĩrĩrĩ, reke ngakome. One. Ona ndĩnamwarĩria. Arathiĩ toro, no atanakoma rĩ, ara update group yao ya WhatsApp. Na andũ arĩa marathomire marona ĩ njamba ndĩrĩ na ũru. Kumbe rĩrĩa toro akomete rĩ, ũyũ mũtumia oka na kahiũ. Ĩnĩ kĩũndũ ta gĩkĩ no gĩtũme Njoroge wĩ toro ũkahahũkaga ũkaimagine mũndũ okĩte na kahiũ. Mũtumia arokire na kahiũ ka riko, arang'ea njamba ĩno ciana ikĩonaga. Arathecangirwo toro. Na ararĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra, ũrateithagia ciana ciake, ũrarĩ mũndũ mwega mũno. Na gũtirĩ kwaiguĩka atĩ ta kwĩna haro mũciĩ ũcio. Rĩu rĩ, chairman wao andũ a boda boda kũrĩa Rongai tondũ nĩ araria haha rĩ, arauga athuri tigai gũkira korwo nĩ mũranyarirwo. Many don't talk, they suffer in silence. Arũme nĩ tũrũtũngaga. Njoroge mũndũ akahũrwo ta rĩu we ũkarara ũgĩthĩ ũkega. Rũcinĩ ũkahaga gũtũthomera news tũtingĩmenya. Ngathekatheka no ndĩramenya. Ĩno na kũu thĩinĩ wĩ mũrumie. Na tũtiramenya. Nĩ tũrakira mũno na ithuĩ akorwo mũndũ nĩ ahũragwo nĩ uge nĩ ahũragwo. No rĩu wahũrwo nĩkĩ ndũthiĩ? Kawohereirwo. Ũgĩthiĩ kũ Njoroge? Nĩ ũgĩtiga Kana andũ. kawohereirwo. Rĩu ta imagine wĩ mũndũrũme ũgĩthiĩ. Nĩ ũmatige na ũthiĩ wanjie mũciĩ ũngĩ. Wĩ mũndũrũme mũthuri ndaumaga gwake. Nĩ umaga. Nĩ thayũ. Mũthuri ndaumaga gwake. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Kamau. Njoroge ume kwanyu. Kamau, Nĩ atĩa? Hĩndĩ ũganjia gũcaria thayũ nĩ ũriuma. Mũthuri ndaumaga gwake. Ndauga atĩrĩrĩ, oguo njakĩte nyũmba ĩno rĩ, no thiĩ na njake ĩngĩ. Mũthuri ndaumaga, mũtumia nĩwe umaga. Rĩu Njoroge nĩ ũraima tũcemanĩtie nao ng'wang'ũĩte. Na tũmĩrigo. Na tukutuku ũkuĩte. Kamũndũ akuaga kĩndũ. Ũkuĩte kĩrĩa kamatirĩci na kĩrĩa wambatĩrĩire ndumberi atĩ wacoka kwanyu ikinu. Mũndũ oima na indo igĩrĩ, wareti na thimũ. Wareti na thimũ. Nguo nĩ gũthiĩ kũgũra ingĩ na kũu. Nĩgetha guoka mũndũ akona nĩ kũrĩ mũndũ. Mũndũ oka, ĩraigua, mũthuri oka rĩ, akona kanyatha. How we certified mediator. But either way rĩ, no ume thayũ, no ume nĩ ũndũ wa thayũ. Ndeto cia Rigathĩ wa Gachagua president gũcera Gĩkũyũ-inĩ, tũtigane nacio. Tũtiaciaria mũno. Tũgĩthiĩ page 23. My friend Njoroge, certified mediator. Rĩu ngumĩte thutha. Nĩguo? No ngũthiĩ ngĩmenyaga maũndũ ma kĩrĩa ya mediation rĩ, ũhoro wa mediation tondũ ndĩrĩ ta ataramu arĩa me mbere yakwa tondũ no gũthoma ndĩrathoma kuma kũrĩ o rĩ, he kaũndũ yathire ngĩmenyaga. Na kuona gũkũ Kakamega rĩ, ta rũgama page 24. No kaĩ bũrũri wĩna waganu mũingĩ. Hena mũthuri wĩ haha ĩ, wa mĩaka 75. Ena atumia ana na ciana 35. Ana? Ana atumia ana nĩ yake? Atumia ake ana na ciana 35. Page 24. Tamenya mũthuri ũyũ, he was hacked to death. Kai. Atĩrĩrĩ, ena atumia? Athire gũkoma kwa mũtumia wa kerĩ. He was hacked to death. Nake mũtumia ũcio wa kerĩ rĩ, kũu arĩ gũkoma rĩ, ararutwo rũrĩmĩ. Na gũkũ Kakamega. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ aya marekire gĩko gĩkĩ marĩhĩtwo nĩ ciana imwe nĩ ũndũ wa, kana ti ciana, andũ a nyũmba nĩ ũndũ wa mũgũnda. Maragucanĩria mũgũnda kũrĩa Malava constituency, Kakamega County. Etagwo Jacob Chapia. A 75-year-old polygamous man with 4 wives and 35 children. Ena mũgũnda wĩigana atĩa hihi ũrarũĩrwo? Camba ĩno yake Nĩtũrerwo? Aca, hatirĩtwo nĩ mũgũnda wĩigana atĩa. Atiĩrĩtwo no nĩ ũrarĩ custodian wa document ciothe cia mũgũnda. Kũcia ndarendaga kuona yangĩ handũ, no ti gũkiuga akĩũragwo. Araragirwo na mũtumia ũcio ũngĩ wake aramunywo rũrĩmĩ. Nĩ tũrĩkie na page rĩ. Tũrĩkie na page. Ngwendaga tũrĩkie na page ĩrĩkũ? He page ĩrĩa ngwendaga tũrĩkie nayo ngĩũka haha. Ngwendaga tũrĩkie na page 23. Kũrĩa rũrĩ kwa rũrĩrĩ rwa Gĩthii nĩ mararigwo megũ support you. Tondũ kwĩna mũndũ ũretwo Fred Matiang'i na mũndũ ũretwo David Maraga. Andũ acio erĩ nĩo mũndũ nĩ ararũgama. Maraga nĩ anjĩtie gũthiĩ akĩaragĩria mũingĩ, akĩanĩrĩra nĩ arenda gĩtĩ. Nake Matiang'i kũratuĩka aratindĩkwo nĩ kĩama kĩa Jubilee. Rĩu andũ a rũrĩrĩ rwa gĩthimo gaka rĩ, nkĩo gũteba mbuyande mararigwo tuende kwa Matiang'i ama kwa Maraga. Haiya. Harĩa kĩanda naho rĩ, Senator wa Narok Ledama Olekina tamenya akoima kwao Narok agathi Kajiado atĩ gũtwarĩra anake ndegwa nĩgetha maciarithanie mori cia kũu, anake 10,000. Arerirwo we Ledama ndũgoke gũtũrehera, ikara kwanyu Narok, ũcokie mahiũ mau ndegwa icio ciaku kwanyu Narok, ũikarie Narok. Nũ wakwĩra gũkũ tũtirĩ na ndegwa citũ? 10,000. Atia kuma kwao Narok ahũre gĩthaka athiĩte Kajiado na ndegwa icio ati atwarĩre anake kũu. Arerirwo acha gũkũ Kajiado kwĩna ndegwa ciakuo icio ũraruta Narok ũcokie o kwanyu. Tũkinyie hau ya mũico. Backpage Sports. Ĩyo nĩ ĩno nĩ mbica ĩkwendwo mũno nĩ macambĩki ma Arsenal. Look who's back. Etagwo Bukayo Saka. Aya. Ararĩ na injury, agire injury tũtanarĩa Christmas. Rĩu mũthĩ nĩ aracoka. Na kwĩna mĩbira ya Premier League, Arsenal nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthaka thaa 3 thaa 4 tigĩtie kuĩta na timu ĩgwĩtwo Fulham. Nĩguo. Na Wolves ĩthake na West Ham United, nayo Nottingham Forest inyite ũgeni Manchester United. Icio nĩ iria igũthakwo ũmũthĩ. Rĩu Arsenal nĩ makenete mũno tondũ mũthaki wao ũgwĩtwo Bukayo Saka nĩ ũcio wĩ hau. He is back. Bukayo Saka is back. Nĩwe ũcio. Ngwĩciria tũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ. Yes. Mwarie na mũthuri ũcio wĩtagwo Box. Box ito nĩ wamuona nĩ oketagwo George Mwangi kana Box. No ngĩmũra nĩ ũrona Box. Nĩ kwenjwo njagwo Box. Nĩ enjagwo Box rĩu agetwo Box. Nĩ wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ town. Na nĩ mũndũ mũnene thirikari-inĩ ya gavana Kahiga. Reke oke tondũ nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ ma wonjoria, thothaitĩ na ũgendi ũndũ ũmwe na ũndũire kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩgetha tũcire cia kaunti ya Nyĩrĩ ona icera rĩa president kĩrĩma-inĩ rĩ. Ona ũhoro wa gũbanga hana harĩa maũndũ ma Nyĩrĩ taũni rĩ, githĩ mũthuri ũgwĩtwo Box ndegũkĩhota kũiga maũndũ mothe box. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Kabisa. Tũrĩkĩrie hau nĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Nancy Masia, ũcio akoragwo wĩ front office manager kũrĩa thukuru wa TIBS. TIBS nĩ Thika Institute of Business Studies. Nĩguo. No korwo rĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Kaĩ ũrarĩcaga na hwaĩ? Nĩkĩ? Thaa ĩyo ĩhana ta Aihi. I was ndamĩonire here. cagana. I was here. I was here. Thank you. Turn hiyo 20 bob into 2 million. Ingia shabiki.com, skuma Jet X juu, cash out in time, ushinde mamili in seconds. Jiomoshe na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune yaku, ũkũhihinya star 811 star 278 hash. No ririkane atĩ Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Good, nĩ wega mũno ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV tabarĩra Inoro rũcinĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩu magathĩti mangĩ mwĩroreri nĩ mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyanĩria. No mũthĩ nĩguo ngĩkoragwo gũkũ nginya ũtukũ ngĩkũrehera mohoro. Ũmũthĩ nĩ wa kerĩ, nĩ mweri 1 mweri wena. Ũrore mũno ndũmĩrĩri iria ũratũmĩrwo ona maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩrwo na thimũ, amu ũmũthĩ nĩ mũthenya andũ maragia maheni nginya thaa 6 cia mũthenya. No niĩ ndingĩaria maheni tondũ nĩ ndĩmathũire. Rũcinĩ rwega njĩtĩkĩria ndonye kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, ona akĩrĩ kuo president wa bũrũri arĩ na Wakang'ethe agĩtonya gũkũ Nyĩrĩ. Nĩ ngwenda mũndeithie na ciũria na mawoni, mũrona maũndũ maya atĩa? 2258 nĩyo namba itũ ya SMS, na mũndũ wĩna ĩno ya kawaru ta Mirika wa Mbũi wa Mwangi no amĩhũthĩre. Ndeto cia gũkũ ndingĩaria itarĩ na mũgeni kuma Nyĩrĩ, na nĩkĩo rũcinĩ rwega ndĩ na chief officer wa maũndũ ma wonjoria, iganda, ũgendi ona ũndũire ũgwĩtwo George Mwangi. No ũngĩtonya Nyĩrĩ taũni mamwĩtaga Mwangi Box. Reke tũmuone tuone kana nĩ box twĩnake thĩinĩ wa studio. My brother Mwangi Box, good morning. Good morning. Kwega mũno rũcinĩ. Kama gwaka Ng'ethe. Gũtirĩ na ũru ĩ. Ĩni. Nyĩrĩ nĩ kwega. Nyĩrĩ nĩ kwega. Ĩ. Nĩ hĩndĩ kũrenda kũgĩa kabura kanini. Na rĩera ti rĩũru. Nĩũronire Nyĩrĩ nĩ rĩerirwo atĩ kũndũ kũrĩa kwega mũno gũtũũra thĩinĩ wa Kenya nĩ Nyĩrĩ. Mbere nĩ Nairobi. Gwakorwo mbere nĩ Kiambu. Nĩ namba 3. The best place to live. Karibu sana. Asante sana. Na ngĩkwamũkĩraga Wamirika wa Mbũi wa Mwangi aranjĩra geithia Mwangi Box. Ndageithĩka mũno. Nĩ my friend. Yes. Tareke nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakũĩ tondũ ndirĩ ndakũrehe gũkũ nĩ rĩa mbere. Nĩ rĩa mbere. Ta wĩ Yes. Wĩgwete tareke tũkũmenya Mwangi. Ngwenda kuga wĩitũrũre. Thengi mũno Kamau wa Kang'ethe. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho. Nĩguo. Tondũ Inoro nĩ TV ĩmwe mwena ũcio wa kĩrĩma ĩrĩ ngumo mũno. Asante. Na warĩkia kuoneka thĩinĩ wa Inoro kana maũndũ marĩa Inoro ĩkoragwo ĩgĩtarĩria andũ nĩ manyitaga ũritũ. Njĩtagwo Mwangi Box. In fact njĩraga andũ a Nyĩrĩ ũyũ nĩwe Mwangi Box. Mwangi Box akoragwo arĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ chief officer wa rũhonge rũu auga wa wonjoria, ciama cia ngwatanĩro, mĩtũrĩre, mĩikarĩre na ũgendi thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Na ngoretwo ndĩ kũu mĩaka 5. Ũyũ nĩguo mwaka wakwa wa 5. Na ndambĩrĩirie gũkorwo ndĩ chief officer wa department ĩtagwo Gender, Youth and Social Services. Ĩyo ndaikarire mwaka ũmwe. Ngĩruta wĩra wega biũ. Gavana Mutahi wa Kahiga akiuga mũndũ ũcio ũrathiĩ ta thitima. Akĩnduta ka department kanini, akĩndwara nene tondũ ĩno nĩ ĩnyitĩrĩire economy ya Nyĩrĩ. No mbere ĩyo ningĩ ndarĩ sub county administrator. Andũ arĩa matoĩ sub county administrator akoragwo arĩ nĩwe DC wa county. Equivalent wake nĩ DCC. Nginya level ya mũcara na job group hau. Ũcio wĩra ndarutĩte mĩaka 7. Ngacabu Nyeri town, nĩ ndarĩ sub county administrator wa mbere Nyeri town. Ngĩcoka ngĩthiĩ Tetu, ngĩrĩkĩria kũndũ gwĩtagwo Mathĩra. Kũu nĩkuo ndahereirwo madaraka ngĩũka Nyĩrĩ rĩu ndĩ chief officer wa Gender, Youth and Social Services. No mbere ĩyo ningĩ tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ andũ meciragia mũndũ aumaga o harĩa arĩ, ndarĩ personal assistant wa ambassador wa Mathai. Ambassador wa Mathai nĩ warĩ governor wa gatatũ wa Nyĩrĩ. Rĩu niĩ ndarĩ personal assistant wake arĩ deputy governor wa mbere. Na ngĩcabu mwaka ũmwe. Nĩrĩo rĩu mawĩra ma sub county maumĩrire, ngĩ-apply ngĩoywo. Mbere ĩyo ndarutaga wĩra wa civil society na NGOs. Nĩ ithuĩ twathomithirie katiba ĩno wonaga njerũ na kũmĩgarũra nginya ĩkĩgarũrũka. Ona ĩkĩgarũrwo harĩa kĩharo kĩa Kĩa Uhuru Park. Ũngĩandũ ko mbica icio no cirehwo, ndarĩ hau thutha wa anene a jeshi ndĩroreire ĩkĩgarũrwo na gĩkĩrwo mũhũri nĩ President Mwai Kibaki. Nĩguo. Yes. Nĩ ũkiumĩte haraihu, nĩ ũrutĩte maingĩ. Yes. Gwatũra kwanyu nĩ Thũngũma? Gwitũ nĩ Thũngũma, wodi ĩtagwo Gatitũ Mũrũgũrũ. Gatitũ Mũrũgũrũ nĩyo ĩrigĩcie na haha mũico, tondũ nĩ ĩkinyĩte haha Marũa, nĩgetha rĩu twambĩrĩrie kũndũ gwĩtagwo Mathĩra. No Nyeri town constituency ĩrĩ wodi 5. Ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Rũrĩng'ũ, ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Kamakwa Mũkaro, ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo Mathari, na nĩ ĩrĩ Rware rĩu kũrĩa taũni ya Nyĩrĩ ĩrĩ. Kũu guothe nĩ gwitũ. Koguo andũ a Mĩca, andũ a Marũa, andũ a kũrĩa Kĩricũ, andũ a kũrĩa gwĩtagwo Rũgongo Kamũyũ, Kamakwa, Mathari, Nyarũgũmũ, kũu guothe kũu nĩ Nyĩrĩ town. By the way, harĩa tũgĩthiĩ na caka he kĩganda kĩa iria kĩganjo rĩ? Yes. Kũu nĩ Nyĩrĩ town? Kũu nĩ Nyĩrĩ town. No mũhaka ũrĩa hau hakuhĩ. Ũrĩa hau hakuhĩ. Tondũ caka rĩu ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Kieni, Kieni East. Ndatigĩrĩire Nyĩrĩ town ĩkĩhingwo thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ah, Nyĩrĩ nĩ yacenjirie. Nĩ yacenjirie? Kamau Kweli? Ndiĩ kana nĩ wĩrĩga. Njĩrĩgĩte kuma Nairobi thaa kĩndũ 5 cia ũtukũ, thaa 3 cia ũtukũ, ngĩkinya Nyĩrĩ thaa 7 cia ũtukũ, ngĩkora atumia arĩa mendagia tũ sausage na andũ arĩa mendagia cai rĩu nĩ hĩndĩ gwakĩa. He ũndũ twĩkĩte Nyĩrĩ andũ aingĩ matoĩ. He kambuni tũrehete Nyĩrĩ igĩrĩ. Harĩ kambuni ĩmwe ĩtagwo Jitu. Jitu. Na harĩ ĩngĩ ĩtagwo OnQ. Jitu nĩ yakĩ? Jitu nĩ kambuni ya ĩthondekaga software for international markets. Na ĩrutaga wĩra mathaa ma America, tondũ it's an American company. In fact, aruti a wĩra maingagĩra wĩra thaa 9, makauma thaa 5 cia ũtukũ. OnQ nayo nĩ BPO, ici twĩtaga business process outsourcing. Ũguo mũrarutĩra wĩra andũ marĩ America, no inyuĩ mũrĩ Kenya, kĩrĩa mũrahũthĩra no internet. Nao mambagĩrĩrio thaa icio. Maruta wĩra kĩ mathaa ma kũrĩa? Mathaa ma kũrĩa. So rĩrĩa inyuĩ mũrakoma, nao nĩ hĩndĩ maraingĩra wĩra. Ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, kambuni icio cierĩ ciandĩkĩte yuthi 800. Harĩ ngĩroka so far, in fact twambĩrĩirie negotiations icio, governor nĩ ambĩrĩirie negotiation na nĩ ndĩrarindi those negotiations, tũrehe ũngĩ ũcio nake nĩ arenda kwandĩka yuthi ta 500. Tũgĩthiĩ mĩaka 3 rĩ, tũgakorwo twandĩkĩte andũ 3,000. Tũrenda Nyĩrĩ town ĩkorwo ĩrĩ Silicon Valley Nĩguo. of Kenya. Asante. Yes. Rĩu tondũ we nowe ũkĩrũgamĩrĩire ũhoro wa ũgendi rĩ, Yes. mũtikĩrĩ na ageni kiumia gĩkĩ gĩothe? Kiumia gĩkĩ twĩna ageni. Na mũgeni president. Reke he mũndũ wanjĩrire ndige kuga nĩ mũgeni. Yes. No ndũĩ nĩ mũgeni wa nĩ tondũ kũgena agĩikaraga kana kũu. tiguo? Tondũ tiguo no nĩwe president wa bũrũri. Yes. Tambia ũtwĩre atĩrĩrĩ, Mwangi Box. Yes. Na njĩra nguhĩ, Nyĩrĩ mũramũkĩra President William Ruto atĩa? Icera rĩrĩ mũrarĩona atĩa? Tareke tũigue kuma ground. Wa mbere, andũ a Nyĩrĩ rĩ, tondũ raiguire mũheshimiwa Rigathi akiuga rĩ, in terms of political maturity tũrĩ mbere mũno, tondũ Nyĩrĩ ndũkona mũndũ agĩikĩria mũgeni mahiga, Nyĩrĩ ndũkona mũndũ akĩruma mũgeni, Nyĩrĩ ndũkona mũndũ akiugĩrĩria mũgeni. So president arĩ welcome Nyĩrĩ, tondũ nĩ party ya Kenya na ũcio nĩ president wa Kenya. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, andũ nao rĩ, ngoro ciao ihana atĩa? Ta twĩre arĩa warĩtie nao rĩ, ngoro ciao ihana atĩa, Mwangi Box? Andũ ngoro ciao rĩ, kanjuge nĩ cieherire handũ hau. Ngoro nyingĩ nĩ cieherire handũ hau. Andũ aingĩ matirĩ na ũhoro magũthiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao, no president nĩ makũmwamũkĩra kũrĩa agũka, na ndarĩ mũndũ ũkũmũruma, ndarĩ mũndũ ũkũmwarĩria. Kũrĩ hĩndĩ kwarĩ thĩna Nyĩrĩ, MPs makauga atĩ nĩ maragirio gũka Nyĩrĩ, na niĩ ndamerire atĩrĩrĩ, Nyĩrĩ mũndũ matuaga itua na magekirĩra, makauga atĩ ithuĩ hau twakinyania nĩ twakinyania, rĩu weka ũrĩa ũrenda, Ũrenda, tondũ ndũragĩka ũrĩa ithuĩ tũrenda. Ũkona andũ nĩ makira. Nĩ mwakinyania. Matirakũruma. Aca. Matiragũikĩria mahiga, no gũkũrora marakũrora, na woka wamera atĩ mwathani agocwo, gũtirĩ mũndũ ũracokia. Ona wauga ũndũ mwega, gũtirĩ mũndũ ũrahũra rũhĩ, na ũrĩa makwĩroreire we wagĩka maũndũ maku, warĩkia gweka atĩa? Ũgathiĩ. Ũgathiĩ. No kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũrĩ ũteithio Nyĩrĩ kana Mount Kenya ĩngĩona thutha icera rĩrĩ rĩ, nĩ twamũkĩrĩte ũhoro ũcio. Nĩguo. No twende twakĩrwo barabara. Ta rĩu Nyĩrĩ taũni rĩ, tũrĩ exit ĩmwe tu, na nĩguo ndĩreraga andũ ngamera atĩ ndiĩ kana kũrĩ hĩndĩ MPs maretetwo nĩ president makĩũrio makwenda gũteithio atĩa. Unfortunately aingĩ bao maugire makwenda thoko, no ngĩmoria korwo nĩ marĩtie na gavana Mũtahi wa Kahiga rĩ, tondũ gavana nĩ athondekete program ya mĩaka 5 ya maendeleo ĩtagwo CIDP, County Integrated Development Plan. Nĩ mangĩerirwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa county integrated development plan ĩrĩa ĩrĩ about 60 billion, mbeca nĩcio ciagĩte rĩ, nĩ tũbataraga ndaraca ĩngĩ ya kuma Nyĩrĩ town tiga ĩrĩa ya Kĩng'ong'o, tondũ ĩyo yahingĩka no ĩmwe tu. Harĩ ndaraca ĩbangĩtwo gwakwo kuma Kangemi yumĩrĩre handũ hetagwo Gimlock, nĩgetha ngari rĩ, ta rĩu herĩ gĩteko gwa rori harĩa ndaraca-inĩ ya Shania, twaikarire mathaa 6 tondũ nĩ trailer, tondũ ndingĩgucio nginya ndĩ breakdown. Nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo clean kuma Thika kana Nairobi, yũke mĩoe, tondũ no ĩmĩoire igũrũ ĩmĩeherie. Rĩu andũ methaga route ya kuma Nyĩrĩ town magathiĩra kũndũ gwĩtagwo Ihwanga, Mathari, maumĩre na kũrĩa gwĩtagwo Major Seminary. Rĩu rĩ, ko nĩ mũndũ ũraranĩria na andũ rĩ, niĩ ndingĩmũria atĩrĩ, narĩ ko no twakĩrwo barabara ĩyo ya Kangemi, twakĩrwo ndaraca ĩyo ĩkĩre. Ũcio nĩ ũndũ critical Ũcio nĩ ũndũ wa bata harĩ mũno. andũ Harĩ a andũ Nyĩrĩ, a kũrĩa na no Nyĩrĩ. makene mũno. Harĩ barabara ĩkoragwo Thũngũma, twarutirwe kwĩrĩrwo tũrĩ ciana. Yumĩte Thũngũma? Yumĩte actually Kangemi, harĩa harĩ o hau Kangemi ĩyo, ĩgokĩra kũndũ gwĩtagwo Thũngũma Gĩthwariga, ĩkaumĩrĩra Thũngũma, ĩkaumĩrĩra kũndũ gwĩtagwo Ndurutu na Kĩamũirũ. Haya, ya atĩrĩrĩ, box. Yes. Nyĩrĩ gwĩ kũndũ gwĩtagwo Kangemi? Eni. Nĩ kwĩ Kangemi ĩyo teno ya Nairobi, nĩ estate nene mũno, nĩ kwa andũ maikaraga. Ũngiuma thĩinĩ wa thibitarĩ ya County Referral Hospital ĩrĩa ĩtwĩtaga PGH, hau kĩanda nĩho Kangemi. Rĩu hau nĩho twauga atĩrĩ, harĩ na bara ĩyo ĩthiĩ yumĩrĩre Gimlock, na harĩ ĩngĩ agũikũrũkĩra harĩa hetagwo sewage, yumĩrĩre Thũngũma, ĩthiĩ hetũkĩre Thũngũma yothe, ĩkinye macemanĩrio ma Thuta na Shania, yambate kũndũ gwĩtagwo Gĩthirũ, yumĩrĩre Kĩamũirũ, ĩcoke ĩthiĩre mwena wa Ndurutu, yumĩrĩre Kĩganjo. Ĩ Skuta, Skuta nĩ ha? Skuta no barabara ĩno nĩyo main, noyo bara ĩrĩa rĩu main ĩmwe. So he maũndũ maingĩ mũno, ũhoro wa kĩrĩa mathirĩ ma kahũa. Ta rĩu cooperatives cia Nyĩrĩ nĩ ikoretwo ikomeirwo mũno nĩ mathirĩ ma kahũa, na nĩ kũrĩ hĩndĩ ona gũgwĩtĩtio, gũkoretwo gũgĩtio mathirĩ, korwo andũ a kahũa no marĩhĩrwo mathirĩ macio moirwo nĩ society tene, no manyihĩrie mũrigo ũcio wa kũrĩhaga rũni. Nona maũndũ ta macio. So ko president no keke ũguo rĩ, niĩ no ngorwo ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Wauga nĩguo, thank you Mwangi Box. Wauga atĩ, wauga atĩ ngoro cia andũ a Nyĩrĩ makwĩroragĩra no matikugĩrĩria, matigwĩka atĩ. Ndeyũria ona thutha wa ndereti ya hwaĩ ya President William Ruto na ceceni cia Mount Kenya, ngoro cia andũ itinacenjia. Andũ marĩ o harĩa. Andũ ngwĩciria ona well, reke njuge hakwa. Haku ĩ. Ngwĩciria ona andũ nĩ kũigua maraiguire tarĩ kĩronda gĩrekĩrwo biribiri. Haya. Tondũ kwĩragwo ona rĩrĩa ũraria ũndũ, no aria ũndũ ũrĩ hakuhĩ na ma, ndũkarie kũndũ ndũgathiĩ mũno kũraihu na ma, tondũ andũ a Nyĩrĩ rĩ na andũ a Mount Kenya rĩ, wa mbere ũmenye literacy levels yao ĩrĩ igũrũ mũno. It's about 97%. 97% nĩ mũndũ wanakinya 8, standard 8. So nĩ andũ athomu politically, nĩ andũ ogĩ mũno. Wanjikũ, na nĩguo ndĩrerĩte andũ angĩ, Wanjikũ, ta rĩu ũngĩthiĩ handũ mũkawa wĩtagwo, harĩ kamũkawa tũnyuaga cai getagwo Sullivan. Sullivan gakoragwo stage ya Ihũrũrũ. Hau nĩho tũrĩagĩra siasa. Ũkĩnyua cai. Tũkĩnyuaga cai. Na niĩ ona ndĩ chief officer rĩ, thiaga kũu magũrũ, ngaingĩra kũu, ngaigua ũrĩa raia ĩrauga, ngetua niĩ nĩ gũthikĩrĩria. Ũkaigua andũ makĩaria, waigua analysis iria cirĩ nacio Kamau wa Kang'ethe rĩ, no ta iria ũngĩkorwo nacio haha na mũtaaramu wa wa watho. So ti andũ arinju, na nĩ moĩ haki ciao, nĩ moĩ kũrĩa marahatĩrĩrio, nĩ moĩ maũndũ makĩhĩtana, nĩ moĩ wathikĩrĩria we ona ũgĩtuaga atĩ nĩ ũrĩ mũgĩ rĩ, ũkaigua andũ aya matirĩ thutha. Andũ aya nĩ andũ ogĩ. Wanjikũ nĩ mũgĩ mũno, na especially ihinda rĩrĩ Wanjikũ nĩ mũgĩ Andũ makĩria. acio, andũ ndũĩ nĩ ndindanagia nao rĩrĩa njũkĩte Ngogoyo. Exactly. Yani nĩ maiguaga Mũno. nginya mũtumia wa thoko. Ta rĩu Njĩrĩ, tondũ nĩ taũni ya thoko nyingĩ rĩ, atumia acio no makwĩre maũndũ ũgege. Good. Rĩu Mwangi Box rĩ, nĩ woka na ũhoro mwega. Chief officer akoragwo agĩka atĩa thĩinĩ wa county? Chief officer ũngĩmũringithania na mũndũ wĩtagwo PS, tondũ nĩ ũĩ harĩa national government nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo CS, na ithuĩ county tũrĩ mũndũ wĩtagwo CEC, County Executive Committee member. Member. Ũcio nĩwe waziri wa department. Rungu rwake nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo chief officer. Chief officer nĩwe PS wa county. Wa county. Mawĩra make marĩa manene, wa mbere nĩ ũhũthĩri na ũrori wa mbia, nĩwe ĩkagĩra kĩrore nĩgetha thirikari ĩhote kũruta wĩra. Number two, nĩwe ũroraga aruti a wĩra, nĩwe authorized officer. So he is the accounting officer and also the authorized officer. Authorized officer nĩ kuga nĩwe ũhetwo ũigĩrĩrĩki nĩ bodi. Arore mĩtugo na mĩikarĩre ya aruti a wĩra nĩgetha ũrĩa wahĩtia akamũrũnga na maũndũ ta macio. No nĩ aruti a wĩra a rũhonge rũu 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 tu. Rũu rũmwe, tondũ rĩu tũrĩ honge 10. Chief officer nĩwe ũtongoragia gũthondeka kwa budget ya department ĩyo. Akaria na raia, ta rĩu nĩ njaragia na andũ a thoko, ngamoria thoko ĩhana, ta rĩu ndĩrarĩ thoko ĩtagwo Nyeri Open Air Market kũrora, maranjĩra chief officer thoko ĩno nĩ ĩraura haha, nĩ ĩraura haha, thitima ici ti nĩ ndinie tondũ tũtiĩrĩgĩte kũrĩha kĩnagĩna ũguo. Ngathiĩ soko ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo soko mjinga, nao makanjĩra haha tũhetũkagĩra nĩ haha. Rĩu tũgathiĩ tũgaikara thĩ. Tondũ na Nyĩrĩ no kũrĩ soko mjinga. Nĩ kũrĩ soko mjinga. Kaĩ ciĩtagwo ũguo nĩkĩ? Tondũ rĩu ona haha Kĩnarĩ he soko mjinga, rĩu ningĩ soko mjinga. Yaani nĩ kũrĩ wholesale market, nĩkĩo ĩtagwo soko mjinga, tondũ ũkũgũra indo na bei ya raithi nĩgetha ũthiĩ wendie kũndũ kũngĩ. So rĩu warora maũndũ macio, ũcoke ũthiĩ ũrore gwa kahũa. Ta rĩu nĩ twageria mũno gũteithĩrĩria factory cia kahũa, tondũ factory cia kahũa Nyĩrĩ tũrĩ cooperative cia kahũa 23. Most of them nĩ iria ciambĩrĩirie macini cia gũthĩa kahũa 1957, 1960, so nĩ macini iria cia tene. Na nocio marahũthĩra. Nocio marahũthĩra, cirĩaga thitima, ikarĩa maĩ, kahũa momithagia mĩtandao-inĩ. Rĩu nĩ tũroka na maũndũ merũ. One, tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo solar dryer. Solar dryer nĩ kuga atĩrĩrĩ, kahũa kanĩkwo thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩ na ũrugarĩ mũthime, tondũ gũcio gũtirĩ mũndũ ũrĩtindaga atĩ hau agĩthiĩ akĩgariũra kahũa. Macini cia gũthĩa kahũa ciĩtagwo ecopalpas, nĩ macini iratũmĩraga thitima kanini mũno na tũmaĩ tũnini, na nĩgetha andũ factory cinyihie thogora wa gũciran, na nĩgetha mbeca iria nyingĩ cigũtigara rĩ, citigĩrwo mũrĩmi. Citigĩrwo mũrĩmi. Yes. Na nĩ ndaiguire ũhoro ũcio tokwario ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa. Yes. Tũtanya nĩ gũkĩario icera-inĩ rĩrĩ rĩa president, hihi na macini ici magĩteithio ici igũrũ. Exactly. Na nyamũ ciĩtagwo solar, solar power that factory, nĩgetha ũhoro wa gũtũmĩra thitima cia security, cia gũtũmĩra macini, mũtirarĩha, mũtiragũra thitima cia Kenya Power, mũratũmĩra solar. Na no ngũhe mũhano, ngwĩre university ĩtagwo Strathmore, na ĩrĩ gũkũ Nairobi, na nĩ university nene mũno, one of the biggest university, private universities. University ĩyo ĩtũmagĩra solar throughout, ĩgatũmĩra na ĩgatigia ĩkenderia Kenya Power. So tũroria atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Nyĩrĩ, na nĩyo ĩyo nĩyo one of the paradigms iria nda introduce rĩrĩa ndaingĩra chief officer rĩ, kana nĩ thoko, kana nĩ factory, kana nĩ taũni, tũhanesi thitima ya solar, tũnyihie thogora wa kũrĩha thitima. Good. No ũrĩmi githĩ ti devolved na by then mwĩna mũnyaka, tondũ na minister wa ũrĩmi no wa hau hanyu, Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe. Yes. Agriculture nĩ devolved, no kĩeha kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo Kang'ethe wa Kamau wa Kang'ethe nĩ atĩrĩrĩ, budget yothe ya bũrũri nĩ about 4 trillion. Mbeca iria cigayagĩrwo county ciothe rĩ, mageretie mũno rĩ, no mokire 400 billion. Ĩno nĩ 1/10. Ministry ya agriculture rĩ, ĩgatigĩrwo mbeca ingĩgaĩrwo county o mũndũ bilioni 10 10 na maiganie. No mũndũ ũrĩa ũrĩ macinani rĩ, ndaranengerwo mbeca cia kũmũhotithia arute wĩra ũrĩa ũrĩ macinani. So haha nĩho, na nĩho nĩ tondũ nĩ ndathomithagia katiba rĩ, katiba yaugĩte atĩrĩrĩ, county ciheo 15% ya mathabu marĩa mekĩtwo audited last. Na ici ciarĩ mbeca cia kũrĩha mĩcara, itiarĩ cia recurrent budget, ciarĩ cia development. No rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ, mbeca ciothe rĩ, citaragwo ciothe atĩ ici wanengerwo 15% nĩ cia mĩcara, nĩ cia recurrent, nĩ cia development. So mbeca ici cikaga kũigana. Nĩ twaigua. Yes. Ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Rũhonge rũngĩ ndĩrona Bwana Mwangi Box ũrũgamĩrĩire nĩ rũhonge rwa tourism. Yes. Nĩ ũkugĩte ũgendi nĩ wa bata mũno kwanyu. Mũno. Tondũ ũgendi nĩguo ũrehagĩra Kenya mbeca iria ciĩtagwo cia foreign exchange, cirĩ in dollars, cirĩ in UK pounds, na nĩ kũrĩ ũgendi wa internal. Ithuĩ Nyĩrĩ rĩ, twĩna ũgendi maita merĩ, tondũ ũgendi ti fully devolved, nĩ partly devolved. Nyĩrĩ twĩna national park igĩrĩ. Ĩrĩkũ? Aberdare National Park na Mount Kenya. Aberdare, Aberdare Nyĩrĩ? Iria ciĩtagwo irĩma cia Nyandarua. Icio ĩyo nĩyo Aberdares na Mount Kenya. Icio rĩ, they are national. Ithuĩ na ithuĩ ta county through governor witũ rĩ, nĩ tũra develop ĩrĩa tũreta local tourism circuit. Ta mĩtarĩrie. Local tourism circuit nĩ kuga atĩrĩrĩ, waingĩra Nyĩrĩ, mũgeni aingĩra Nyĩrĩ rĩ, nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩ historical Ta rĩu nĩ harĩ harĩa hetagwo Kahiga-inĩ, harĩa Dedan Kimathi wa Ciũri arathirwo na akĩnyitwo. Hau county nĩ yathire kĩoya na tũgĩaka monument ya Kimathi, tũgĩaka gazebo handũ andũ mangĩyũa kũngiura, na tũgĩaka abolition block handũ andũ mangĩthiĩ methambe na meteithĩrie arĩa macerete kũu. Tũtũmĩrĩte about 10 million. Ĩyo nĩ ĩmwe. So twenda mũndũ oka Nyĩrĩ rĩ, agathiĩ Kahiga-inĩ akona harĩa Kimathi arathĩirwo, tondũ hau Kimathi arathĩirwo hatimeraga nyeki. Aya. Haikaraga ũguo ona ũngĩkĩra bataraitha. Hatingĩmera nyeki. Hatingĩmera nyeki. Aya. Tondũ thakame ĩyo harĩa yaitĩkire, na nĩ arathirwo nĩ mũthigari mũndũ mũirũ wetagwo Mau. Atĩ Mau. Etagwo Mau. Akĩnyitwo. Harĩ kũndũ nĩũĩ harĩa mũndũ wĩtagwo Baden Powell. Wa Scouts. Harĩa athikĩtwo Nyeri Town. Ĩyo nayo nĩ historical site. Nĩ harĩ kanitha ĩtagwo Italian Memorial Church ĩrĩ harĩa Mathari. Kũu nĩkuo thigari iria ciarũaga Second World War cia Italy, arĩa moragĩirwo Kenya, arĩa matathire matacokirio Italy, nĩkuo mathikĩtwo. Nĩ tũrĩ harĩa ĩtagwo nĩiguaga nĩ tũrĩ Treetops, harĩa Queen Elizabeth okire arĩ prince, arĩ princess, tondũ nĩ nyũmba yakĩtwo mũtĩ igũrũ, akĩambata arĩ princess iria agĩkuo ũtukũ, agĩikũrũka kĩroko agĩikũrũka arĩ queen. Nĩ tũrĩ kũrĩa athire kũhoya kanitha, athire kũhoya harĩa na Rumoro ĩtagwo ICK. Nĩ tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Ndomboce kũrĩa iria-inĩ Mathĩra, ngurunga iria Mau Mau maikaraga makĩrũĩra wĩyathi. Icio nĩ kũrĩ harĩa Rũrĩng'ũ, nĩ harĩ handũ hetagwo Rũrĩng'ũ flag site, harĩa ũiguaga Jomo Kenyatta 1952 nĩgetha rĩu emergency declare, hau nĩho okire akĩũria andũ atĩrĩ, nĩ mũkũmĩrĩria nyite ndegwa ndĩmĩnyite rwathatha na inyuĩ nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Nĩũkũririkana hau? Na no hacokire gũka nĩgetha ningĩ anengerwo matharaita ma Mau Mau 1963. So icio nĩ center mũgwanja iria tũra develop, atĩ woka Nyĩrĩ tũgagũtwara haha haha na haha, nĩ ũkũrara thikũ cigana, 2 kana 3, ũgatũtigĩra mbia. Nĩguo. Yes, that is what we are doing. Aya, asante. Nĩ wagweta Rũrĩng'ũ. Rũrĩng'ũ ĩkoragwo itũra rĩrĩkũ rĩa mbunge? Rũrĩng'ũ ĩkoragwo o ĩyo ĩtagwo Rũrĩng'ũ Ward. Rũrĩng'ũ Ward thĩinĩ wa Nyeri Town constituency. Nyeri Town. Kĩwanja kĩu nĩ kĩhana atĩa? Kĩwanja kĩu gĩtigĩtũrĩte, nĩndĩronete mũnene wa sports, yes, wa sports, ona governor arĩ ho kũmũ-receive, tondũ nĩ kĩakomire I think for the last 10 years. No rĩu nĩndaiguire nĩ gĩgwakwo. Ona nĩakĩiguire mũnene wa bũrũri akiuga nĩ gĩgwakwo, na gĩgwakwo nĩ jeshi. County nĩyo yairigire kĩwanja kĩu gĩothe. Nayo national government yarĩ yake stadium, ĩgĩaka up to a certain point, gĩkĩtiganwo nakĩo. So nĩ tũgwĩterera tuone kana kĩu kĩwanja kĩu nĩ historical nakĩo. Actually nginya 1992 rĩrĩa Mwai wa Kibaki endaga kũrũgama president, mũcemanio ũrĩa ũrĩ wanekwo mũnene mũno ndathire ndĩ kahĩĩ, twathire Rũrĩng'ũ stadium. Na hau nĩho ndirikanaga Kibaki, the only thing I remember augire atĩ nĩ atĩ even all the armies of the world combined cannot defeat an idea whose time has come. 1992. Na noho no igua noho o hau noho harĩ na Rũrĩng'ũ flag site. Na gũtuĩka gũtirĩ president ũngĩtuĩka president atokĩte Rũrĩng'ũ. Kuma Kenyatta, othe, Moi, othe manoka Rũrĩng'ũ. Nginya Uhuru. Manoka Uhuru nginya ũrĩa ũrĩ kĩtĩ-inĩ thaa ici, manoka Rũrĩng'ũ. Haya, good. Cooperatives watwĩra nĩ 23. Ciothe nĩ 175. 175. Tondũ nĩ itukaine. O icio 23 nĩ cia Nĩ cia kahũa. Nĩ harĩ 26 cia Mũramanyitĩrĩra atĩa mwĩ ta thirikari ya county ya Nyĩrĩ, Mwangi Box, andũ aya me thĩinĩ wa cooperatives? Yes. Thĩinĩ wa cooperative ta rĩu o mwaka o mwaka ũndũ ũmwe tũrenda gwĩka nĩ kũ streamline governance. Tondũ governance nĩwe nĩkuo indo nyingĩ ciũragĩra. O mwaka ithuĩ nĩ tũtrainaga leadership yothe ya cooperatives thĩinĩ wa Nyeri County, either through Dedan Kimathi University. Mwaka ũyũ tũratũmĩrire Cooperative University tondũ nĩo mena ujuzi ũcio, tũkamathomithia. Number 2, tukageria kũmateithĩrĩria ta ũguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, arĩa hinyĩrĩrĩku mũno, ta rĩu harĩ factory ĩtagwo Gĩthirũ. Gĩthirũ ĩrĩ thĩinĩ wa Gatito Mũrũgũrũ Ward. In the last 2 years, thĩinĩ wa ihinda rĩa ngoretwo ndĩ chief officer, nĩ tũmateithĩtie na ciringi mirioni 8. Tukamathondekera, tukamagũrĩra mbombo ya kũhũra maĩ kuma rũĩ, tondũ maratũmagĩra maĩ ma Nyawasco. Tugacoka tukamathondekera mũberethi ũcio, tondũ nĩ wa tene mũno, wa kũrehe maĩ nginya itangi. Tondũ nĩ ka-factory kanini, nĩgetha tuone kana nĩ magũkĩra. Harĩa angĩ metagwo Mũtheka, acio nao tũramateithia na ĩyo tũrauga solar dryer, nĩgetha kahũa gatige kũũmĩrio na riũa Na mitandao-inĩ andũ matinde makiururia kahũa. Rĩu nĩ mũgaita kahũa gakeyũmĩra. Angĩ metagwo kamũyũ. So twagĩrĩire kũmateithia na inputs na kũmathomithia, especially ũhoro wa prudence ya gũtũmĩra mbeca cia mũingĩ, nĩgetha members magĩe na mbeca nyingĩ thĩinĩ wa mĩhuko. Nĩguo wagweta Nyawasco, ĩ nĩyo njigua ĩ maĩ marĩa me cama mũno biũ thĩinĩ wa Kenya. Thĩinĩ wa Kenya. In fact, Nyawasco ĩkoretwo ĩrĩ number 1. Nĩ ndakorwo ndĩ board member wa Nyawasco na 2015 to 2017. Kaĩ marutaga maĩ kũ? Marutaga maĩ Aberdares. Oh. Nĩ marĩ intake Aberdares. In fact, ũngĩthiĩ Aberdares, na ndiĩ kana Kang'ethe ũrĩ wathiĩ Aberdares, ũrĩ wathiĩ Aberdares? Mwena wa Nyandarua no ti mwena wa Nyĩrĩ. Ũkwenda ũingĩre mwena wa Nyĩrĩ wone harĩa tũrũĩ tuothe tumaga. Nĩ nderire mũndũ wĩtagwo wa Mario andũ arĩa akĩnjĩra atĩ nĩ ndakinya ndĩ mũcerere. Ũka ngũtware through department yakwa ya tourism. Wone maĩ macio, maĩ macio mũndũ anyuaga na moko. Aya. Ti contaminated. Maĩ matheru maratherera gũtherera tondũ maĩ mathondekagwo nĩ dew. Harĩ nyeki ĩkoragwo kũu special kũu Aberdares. Nyeki ĩyo ĩgaikũrũkia dew. Ime. Ime, Ĩgacemania kũrĩa thĩ. Magathiĩ ũguo tarĩ matata, magathiĩ makanyita marĩ tũrũĩ tũkambĩrĩria gũikũrũka. Aya, okay. Na nĩ kũndũ gũthaka mũno. Rĩu maĩ macio nĩmo tũcokaga tũgatega. Nyawasi ĩgatega, ĩkamarehe thĩinĩ wa intake, magathambio. Nĩ harĩ one of the biggest plant ya gũthambia maĩ Nyĩrĩ. Ĩkoragwo Kamakwa. Magathambia maĩ macio, rĩu magatwarĩrwo andũ. Na maĩ macio matiagaga. So nĩkĩo ũraiguire nginya haha Nyĩrĩ ĩratuĩkaga namba 3 kũndũ kwega gwa gũikara, nĩ tondũ one of the aspect nĩ maĩ ma Nyĩrĩ, cama wamo. Ona soda ya Coca-Cola ya Nyĩrĩ na ya Nairobi kana ya Mombasa nĩ tofauti. Nĩ ũndũ wa maĩ. Nĩ ũndũ wa maĩ. Wauga atĩ kũndũ gũthaka mũno, nĩ gũthaka atĩa? Ũngĩrora ecosystem, ũrora mĩtĩ, nyamũ, mahiga, ngurunga, maĩ marĩa maraitĩka, waterfalls. Yani ũngĩthiĩ kũu ũrĩ na stress, ũtinde kũu mũthenya mũgima. Ta menya ũratũma mũndũ aigue ta angĩthiĩ kũu. Reke ngwĩre ta rĩu ithuĩ mũthenya ũngĩ twatwarĩte andũ metagwo County Public Service Board kũu. Nĩ acio nĩ arĩa mandĩkanaga. Ithuĩ ta department tũkerutĩra tũkauga, ũkai mũthiĩ muone. Mũtũraga Nyĩrĩ na mũtirĩ mwathiĩ. Hwaĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ wao waragia. It is just 15 kilometers from Nyeri town. No nĩ andũ aingĩ anini mũno mathiaga. Niĩ thiĩte kũu kĩndũ maita 15. Kũndũ Every gũthaka. time I go, it's a new place. Ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa harĩ waterfall ĩtagwo Shania Falls, harĩa Queen nĩ athiĩte waterfalls iyo. Na rĩu mũndũ athiaga othe, rĩu maĩ macio magagũitĩkĩra. Rĩu ndĩ maroka mahana vapor. Makũhutia ũguo rĩ. Ũkauma ũrĩ mũndũ fresh. Umanaga stress gagathira. Gagathira. Yes. Nĩ mũrĩhagia mũndũ gũthiĩ kũu? Nĩ kũrĩhagio tondũ nĩ tũrenda gũthondeka mbeca. No ti mbeca nyingĩ. Kĩndũ ciringi 400. No rĩu mũndũ tawe tondũ ũgũka nginya ũkĩonaga nĩ ũgũkorwo ũkĩ-publicize nginya nĩ ũndũ wa KWS na Kenya Forest rĩ. No tũhote gũkwarĩrĩria na tũgũtware o kũu. Thengiũ, nĩ tũgoka na Matthew Ndung'u. Thiĩ mũke. Matthew Ndung'u, Kiambu based journalist, aranjĩra Kamau, good morning. Geithia George Mwangi mũno, Mwangi box. Ndageithĩka mũno. Nĩ aroneka ena rũciũ ũteti-inĩ. Twacokereria andũ gũgĩtwĩra, kana mũndũ ũgwĩtwo Matthew Ndung'u nĩ mwandĩki wa mohoro kũrĩa Kiambu. Kĩoneki gĩkĩ gĩake nĩ kĩama. Atĩ nĩ ũroneka wĩna rũciũ ũteti-inĩ. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu, thĩinĩ wa studio twĩna Mwangi Box. Kuma kũrĩa Nyĩrĩ town, Nyeri County, na nĩwe chief officer wa maũndũ ma ũgendi, thothaitĩ, wonjoria ona ũndũire. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ Mĩaka 10 rĩu, mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa theatre hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona agĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwanyu tondũ wakwa ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega, ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Good, nĩ ũhoro mwega thĩinĩ wa studio tũrĩkĩrĩrie ndereti twĩna George Mwangi kana Mwangi Box wa kuma kũrĩa Nyeri town. Yes. Nyeri County. Professor Kibicho aranjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Ngeithĩria Mwangi Box, he's my friend. Ndamũgeithia mũno bwana Kibicho. The future looks bright. Thank you. Future yaku ĩroneka ĩ cangararu. Rĩu rĩ ndona bado we nowe ũrũgamĩrĩire maũndũ ma ũndũire. Yes. Rĩu mwĩkaga atĩa na ũndũire kũrĩa Nyeri? Ũndũire actually nĩ ũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. In fact ndĩreraga andũ atĩ Nyeri County na county nyingĩ cia Mount Kenya region mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo lifestyle diseases nĩ ithuĩ tũtongoragia. Hypertension, diabetes na maũndũ ta macio. Na gĩtũmi kĩmwe kĩa maũndũ macio kuoneka rĩ nĩ andũ gũtiga mĩtugo na mĩikarĩre yao. Tondũ twateire irio citũ, tũtirĩaga ngwacĩ, tũtirĩaga ndũma, tũtirĩaga marigũ, tũtirĩaga manyeni, tũrĩaga indo iria refined. Nĩ gũciaga. Ona ikĩagaga mũndũ angĩenda kĩndũ no one. Rĩu ndĩraga andũ handũ atĩ niĩ ndĩgũthiĩ mũkawa rĩ nyuaga cai na most likely ngwacĩ kana ndũma, na bei yayo, bei ya ndũma na mandathi hatirĩ tofauti nene, maybe nĩ ũkuongerera ciringi 10 extra. What that happens to you is nĩ atĩ nĩ kũregulate your blood pressure. Ũhoro wa kũrĩa mboga nyingĩ, nona nyeni ciĩtagwo terere, managu, icio marigũ, marigũ ma gĩkũyũ, marigũ ma gĩkanda, ngwacĩ, matunda matunda marĩ kuo nginya tene, nginya ngando. So nĩ ũkuona atĩ andũ mangĩthomithio irio citũ cia ũndũire rĩ, ta rĩu twĩna festival tũrenda gũkorwo tũgĩka ĩtagwo Nyeri County Annual Tourism and Cultural Festival. Tũmĩkaga o mwaka o mwaka. Rĩu rita rĩrĩ nĩ yarĩ? Rita rĩrĩ nĩ ya mweri 30 May. Ũkandirikania. Nĩgakũririkania. Na tũgakorwo tũkĩonia andũ maũndũ macio, irio cia ũgĩkũyũ, mĩikarĩre ya ũgĩkũyũ. Ta rĩu ũngĩrora nginya maũndũ ma mĩciĩ rĩ, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkoragwo na mathĩna mũno tondũ mataro marĩa twaheagwo nĩ aciari aitũ tũtiheagwo ũmũthĩ. Ithuĩ nĩ twahĩgire mũno, nĩ twathomire mũno, nĩ twathire university, tũtingĩenda maũndũ macio. Ũgũthiĩ ũkona mũndũ ona kũu ũkainũkia. No tene wathiaga ũkorio ũragũra na kwa mbarĩ yao, ona ũkamba ũgatũmwo andũ kũrorwo nĩ ũmoĩ acio icia gĩtũũri. Wacoka ũgathiĩ mũtumia ũcio no nginya ũmũgũre. Ndũngĩoya mũtumia raithi atĩ woe mũtumia rũciũ mũrehe nyũmba atĩ kamuiste, ndũkona value yake. Haha no nginya gũthio mũciĩ, kũhandwo ithĩgĩ, mũthiĩ ũrute mwatĩ na harika, ũthiĩ ũrute mĩrongo, ũgathithina makinya macio mothe. Rĩu mũtumia ũcio na kũmũingata rĩ nĩ ũkorwo ũrĩ ũndũ mũritũ. Na ningĩ no ũratarwo, no ũratara atumia nao nĩ maratara mũirĩtu makamwĩra mũtumia aikaraga ũũ, mũthuri endaga ũũ, tondũ mũthuri kaingĩ endaga gĩtĩo, nake mũtumia kaingĩ endaga kwendwo na kũ appreciate-wo. Maũndũ macio mothe marĩ thĩinĩ wa ũndũire witũ. Na ithuĩ Ũngĩrora nginya governance ya Gĩkũyũ, na nĩguo njĩraga nginya atongoria rĩu, governance ya Gĩkũyũ yarĩ structured. Andũ meciragia atĩ governance nĩ hĩndĩ ĩrokire atĩ na mũthũngũ. Aca. Gĩkũyũ kĩoĩ atĩrĩrĩ, Kikuyu nation yatongoragio nĩ andũ atatũ. Yatongoragio nĩ njamba, ĩgatongorio nĩ mũthamaki, na ĩgatongorio nĩ gĩtonga. Na yakoragwo ĩrĩ council of elders, ti mũndũ ũmwe. Nĩkĩo waigua thĩinĩ wa Gĩkũyũ gũtiarĩ mũthamaki, kwarĩ athamaki. Na athamaki marĩ kuo nginya rĩu. At least nĩtũrona rĩu nĩtwageria kũriũkia ciama icio cia tene. Na rĩu ũngĩrora ũtongoria wa thikũ ici rĩ, mũndũ endaga gũkorwo arĩ indo icio ciothe arĩ wiki. Ndũngĩkorwo ũrĩ gĩtonga, Ũkorwo ũrĩ ũrĩ njamba, Na na ũkorwo ũrĩ mũthamaki. Aca. All at once. It can't happen. Na nĩkĩo ũrona atongoria aingĩ rĩ, wona waingĩra ũtongoria-inĩ rĩ, ũkenda gũtonga. Rĩu tondũ nĩ wenda gũtonga rĩ, then nĩ woya role ĩmwe ya gĩtonga. Na gĩtonga ndũngĩkĩeheria thĩinĩ wa society. Ona kwanyu, ta rĩu gwitũ Thũngũma rĩ, andũ arĩa twĩtaga itonga nĩ tũkenaga mũno nĩo. Tondũ gĩtonga nĩkĩo kĩrĩ ngari. Ona nĩ kĩrĩ ngari igĩrĩ. Gĩtonga nĩkĩo twĩtaga harambĩ. Gĩtonga nĩkĩo gĩtũragia kanitha. Gĩtonga nĩkĩo gĩkaga maũndũ maingĩ. Na ũcio nĩyo role yake. Nake mũtongoria nĩ kũheana leadership. Mũthamaki wĩra wake nĩ kũheana leadership. Makabanga makauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda in the next 1 year rĩ, itũra rĩrĩ ritũ rĩ, rĩkorwo na cukuru, rĩkorwo na thibitarĩ, rĩkorwo na polytechnic, rĩkorwo na maũndũ maya mothe. Nayo njamba rĩ, kũngĩingĩrĩrwo gũtuĩke ta rĩu ũrona kũragĩa na andũ maratuĩka atĩ nĩ marĩhũraga andũ gwathio mĩcemanio rĩ, njamba nacio nĩcio ci protectaga rũrĩrĩ. So andũ acio nĩ atatũ, they are distinct na marĩ na roles ciao. Gĩtonga, Mũthamaki mũthamaki na na njamba. njamba. Na ndũngĩkorwo wĩ ciothe ithatũ. Aca, mũndũ akoragwo arĩ kĩndũ Kĩmwe. kĩu. Mũthamaki nĩ ũcio ũkoragwo na charisma, agatongoria andũ, arĩria andũ makamũthikĩrĩria, nĩoĩ kwaria, nĩoĩ kũhoreria, nĩoĩ nĩ mũndũ mũũgĩ, nĩ arongoragia ũgĩ kuma kũrĩ athuri, nĩ arongoragia kuma kũrĩ andũ ago, ũcio nĩwe mũthamaki. Gĩtonga nakĩo nĩ kĩrĩa kĩrĩ na indo. Na to nginya ũkorwo atĩ ũkorwo na indo atĩ ũkorwo atĩ ũrĩ na no. That's the problem you're having. Na ko andũ aitũ nginya atongoria arĩa marĩ rĩu no mahote kũ distinguish maũndũ macio rĩ. O mũndũ agĩkoragwo lane yake. Tondũ wonaga Super Thika Highway ĩgayanĩtio lane inya rĩ, o mũndũ aikare lane O mũndũ yake. aikare lane yake. Na tũcoke tũcemanie Nairobi City. Tũtingĩkahũrana. No rĩu atongoria a rĩu ũramona atĩa wa marora arĩa twĩ nao, twĩ na governors, twĩ na senators, twĩ na members of parliament, twĩ na atumia na twĩ na aya ma kũrĩa thĩ mũtindaga nao metagwo MCA. Yes. Reke njuge atongoria rĩ, na haha no wega onaho kũrũnga rĩ, atongoria to acio a siasa. Tondũ bũrũri ũngĩaria, bũrũri wa Kenya ũmũthĩ ũngĩaria ũhoro wa atongoria, mũndũ eciragia ũhoro wa andũ acio wagweta. No nĩ kũrĩ atongoria angĩ a kanitha. A ndini. Nĩ kũrĩ atongoria a macukuru. Ona ithuĩ thirikari nĩ ta chief officer, ndĩ mũtongoria, ndĩratongoria andũ magana. No rĩrĩ, thĩna ngwĩrire no ũmwe tu, mũndũ kũrega kũrũmĩrĩra lane yake. Na andũ angĩ magetua atongoria, nĩ atĩ atongoria. He karũgano kaheanagwo tũgĩthoma literature. Harĩ mbuku yetagwo Dr. Jekyll and Hyde. Dr. Jekyll and Hyde rĩ, arĩ mũndũ ũmwe warĩ na andũ erĩ. Mũthenya rĩ, nĩ ndagĩtarĩ mwega mũno wa gũthondeka mĩrimũ, kuoha ironda, kũhe andũ ndawa na maũndũ macio. Nĩ ũtukũ. Ũtukũ rĩ, nĩ romba. Na nĩ mũici, na nĩ mũũragani. Aya. No rĩu kĩroko rĩ, no nginya amerie gatawa. Tondũ rĩu no menya ũtukũ nĩrĩo atinda akĩũraga andũ, na akĩmahũra. Kĩroko akanyua gatawa, agacoka agatuĩka doctor. Agacoka mũndũ ũngĩ, mwerũ. Na thĩna ũcio rĩ, mbuku yandĩkirwo 1886. Na thĩna ũcio wĩkuo ũmũthĩ ũyũ. Today it is still there. 2025. 2025, mbuku yandĩkirwo 1886. Thĩna ũcio wĩ kwanyu Nyĩrĩ, box. Wĩkuo. Tondũ nĩ ũkuona mũtongoria athiĩte kanitha. Ekĩrĩte nginya tai ya gĩkundi kĩa, ta rĩu PCMF, ithuĩ Presbyterian tugaga Presbyterian Men Fellowship. ACK na arĩa angĩ, ũkona mũtongoria ekĩrĩte tai ĩyo, na agathiĩ kanitha, na akamũkĩra. No the same mũtongoria nĩ ũrathiĩ akoya indo cia mũingĩ, akaiya, agathiĩ agaka nyũmba, akagũra ngari nene, tondũ arenda gũtambũrwo. O ũyũ no ararehe ikundi cia kũhũra arĩa angĩ. Ta rĩu harĩ gĩko kĩrĩ gĩtagwo gĩkwo ACK Sunday thĩinĩ wa ngunũrano ya Bishop Gerard Mwangi Mũrĩithi, na ndarĩ kanitha niĩ kũu. Tũkiuma harĩa nja twakorire nyanake ĩiyũrĩte hau, nginya gũikio mũkwanjũ, harĩ mũthigari watunyirwo mũkwanjũ ũgĩikio thĩinĩ, na jeshi ĩrĩ hau ĩraikia mahiga, it is baying for blood. Ũkoria atĩrĩrĩ, kaĩ kweli twakinyire hatĩ nginya nyũmba ya Ngai tũtingĩmĩtigĩra, na mũndũ ũyũ wabanga rĩ arĩ thĩinĩ. Tuikaranĩtie nake nĩ mũndũ wĩkĩrĩte tai. Mũtongoria nĩ arenda gũtonga na mũtongoria nĩ arenda gũtongoria. It cannot work. Rĩu rĩ no nginya na nĩguo ndĩrera andũ aingĩ rĩ na Tony no nginya tũgĩe na a generation of new leaders. Ngorie rĩ, a generation of new leaders. Ngorie Mwangi Box. Yes. Ndũrĩ warũgama gĩtĩ gĩa gũthurwo? Ndirarũgama gĩtĩ gĩa gũthurwo. No nĩ ngoretwo thĩinĩ wa gũteithĩrĩria andũ mathurwo itĩ. Tondũ thĩinĩ wa mwaka wa 2000 kũrĩ hĩndĩ thirikari ya America yaugire nĩ ĩkwenda gũthomithia young leaders from Kenya. Ndarĩ mwanake mũnini waumĩte cukuru. Na ngĩ apply. Ũkĩ-apply one andũ 600 Kenya yothe. Magĩ shortlist andũ 66. I was among them. Ndiarĩ nginya degree tondũ maugĩte atĩ if you have a degree is an added advantage. Ngĩ-apply. Ũkĩoywo. Tũgĩthiĩ interview. In fact nĩ andũ metagwo Public Law Institute. Manyitanĩire na university ĩtagwo Marquette. Na ĩngĩ ĩtagwo Les Aspin Center for Governance magĩsponsor na USAID. Ngĩoywo. In fact ndarepresentaga 19 district that time. Tũgĩthiĩ ngĩtwarwo America. Cukuru ĩtagwo Marquette University. Ĩkoragwo state ĩtagwo Wisconsin. Ngĩthoma course ĩtagwo Democracy and Governance. Ndarĩkia gũcoka ngĩthiĩ Les Aspin Center for Governance ĩkoragwo Washington DC. Nĩkuo ngĩthoma 1 week. Tũgĩthoma ũhoro wĩtagwo conflict resolution. Hĩndĩ ĩyo no twatwarirwo tũgĩtwarwo nginya Congress tuone ambunge a America magĩcira, senators magĩcira, tũgĩtwarwo White House, tũgĩthomithio maũndũ. Ngĩcoka gũkũ rĩ, I was a different person. Gũtirĩ mũndũ tanyendaga. Na nĩkĩo ona hĩndĩ ĩyo tũgĩthomithia civic education. Ndathomithagia na organization ithatũ. Na magetĩkĩra, harĩ metagwo Forces, harĩ metagwo Creco, harĩ metagwo ISEP, ciothe. Kana mathomithia, I was the best civic education educator. Nĩguo. Rĩu mũthuri wĩtagwo governor Ndiritu wa Gachagua rĩ, akĩambĩrĩria kĩama kĩa GNU rĩ, agĩtana atongoria. Na akiuga gwĩtwo atongoria ethĩ. Hau nĩho Mwangi Box yagwĩrĩire. Okay. Tũgĩthiĩ tũgĩikara gĩikaro, agĩtwĩra ũrĩa bũrũri ũthũkĩte, ũrĩa katiba njerũ, no akiuga atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩkĩ tũracira rĩ, gĩtikwenda gĩkue. Nĩ tũkwenda twambĩrĩrie kĩũndũ. Na nĩ ndona nĩ mwagĩa karani, tondũ ndarũgamĩte ngari ngaheana experience yakwa, akiuga na nĩ ndona karani. Akĩnjorota. Ũyũ Mwangi. Ona ndanjũĩ, akĩnjũria mwanake, are you computer literate? Ngĩmwĩra mũno. Akĩra mũthuri warĩ hau, tanengera mũthuri ũyũ, tanengera mwanake ũyũ buku na kalamu atwandĩkĩre minute ici. Hĩndĩ ĩyo no twambĩrĩirie kĩama kĩa GNU Nyĩrĩ, twakĩ-introduce-aga Nyĩrĩ, ngĩneo. Na niĩ ngĩmũria, mheshimiwa, nĩ ũrĩ email? Akĩnjĩra ĩndĩ nayo, ona nĩ ngĩmwĩra nyandĩkĩra haha. Rũciũ hwaĩ-inĩ ũgĩkinya Nairobi rĩ, ici minute ũgakorwo nacio, na ngĩmũikĩria, tũkĩambanĩria nake hau. Rĩu nĩrĩo ngĩratuire coordinator wa kĩama kĩa GNU Nyeri Town constituency. Ndaruta gwĩtuĩka ũyũ no gwĩtuĩka wa county. Tũkĩambĩrĩria maũndũ hau, ngĩmũthomithĩria andũ hĩndĩ ya siasa. GNU yahanaga a religion. Ona ũmũthĩ ũngĩthiĩ Nyeri Town uge kĩama kĩa GNU andũ arĩa marĩ a GNU ũmũthĩ nĩ ũkũigua nĩ tũyaine. Na hau noho rĩu ndacokire ngĩkĩingĩra thirikari-inĩ ngĩtuĩka PA wa ambassador. Ngĩcoka ngĩtuĩka sub county administrator. Ngĩcoka ngĩtuĩka chief officer. So siasa ndirĩ mũgeni nacio. Nĩ ũreciria tongĩkarũgama, tongĩrũgama? Rita rĩrĩ kũringana na ũrĩa kũhana rĩ, na ũrĩa tũrorete maũndũ rĩ, na nĩ tũrorete na tũgeciria rĩ, 2027 nĩ tũkũgeria. Na tũkwamba kũgeria na gĩtĩ kĩa Nyeri. Ndũĩ ti wega kũrũga. Mũrathiĩ, ĩndĩ ona mũtũrĩre wakwa ũthiĩte ikinya gwa ikinya gwa ikinya gwa ikinya. Na ũngĩrora mũndũ wĩtagwo Gavana Kang'ata rĩ, history ya Kang'ata na yakwa no cihanane. Tondũ ambĩrĩirie MCA, agĩtuĩka MP, agĩtuĩka senator, rĩu nĩ governor. Rĩu nĩ ndĩreciria ko andũ a Nyĩrĩ no metĩkĩre hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ. Thaa ici ndingĩamba kũhũra siasa, tondũ bado ndio mũruti wĩra wa thirikari. No nĩ tũrona atĩ korwo wĩra ũrĩa ndutĩte thĩinĩ wa department ya trade no ndĩũrute thĩinĩ wa constituency. Department ĩno ya trade, by the way rĩ, harĩ kĩndũ gĩtagwo performance management. Ũguo nĩguo thirikari ĩthimaga ũrĩa department ĩraruta wĩra. Harĩ mĩaka ĩyo ĩna ngoretwo ndĩ chief officer rĩ, mĩaka ĩrĩ department yakwa ĩkoretwo ĩ number 1. Mwaka ũmwe ĩkavotwo the best department in terms of work environment. Mwaka ũcio ũngĩ ĩkavotwo the best department in terms of core mandate. Rĩu rĩ, andũ marora rĩ, na tondũ ngĩrĩ mũndũ wa andũ ndũrĩte andũ. Rĩu wĩra wa mũingĩ ndĩũrutĩte mĩaka 20. Ũngĩtara mĩaka ĩrĩa ndarutire civic education, ndarutĩire mũingĩ, kũrĩa twathomithagia youth, ndarĩ youth educator. Twetagwo friends of the youth. Na ngĩthomithia youth mĩaka 5. Ngĩvotwo the best youth educator. In fact, rĩu nĩrĩo rita rĩakwa rĩa mbere 1999 gũthiĩ Kũhaica ndege, ngĩheo ngerenwa ya gũthiĩ Tanzania, bũrũri wĩ city ĩtagwo Mwanza. Ngĩkoma presidential suit na ngĩkuo nĩ ndege. Rĩu nĩrĩo Kang'ethe rĩa rita rĩakwa rĩa mbere kũhaica ndege. So wĩra ũyũ wa MP nĩ wĩra mũhũthũ. No ndå rä ratwä ra nä kå å ngä rå Nĩ Nyeri town ndĩrenda. Oh, Nyeri Kũu nĩkuo town, gwitũ. oh, Nyeri okay. town constituency. Ndũĩ 2027 nĩ gĩtĩ gĩtigakorwo na mũndũ. Ndũĩ mũndũ angiuga atĩ kũrĩ gĩtĩ gĩake ngakorwo ngĩenda hĩndĩ ĩyo. Kä anä rä rwo. Kĩanĩrĩrwo gĩakorwo kĩrĩ vacant. Nĩgetha Kang'ethe twĩke atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ mana marathumbũra andũ. Marä kå macio ta magote na ihenya? Ũndũ wa mbere nĩ youth unemployment, youth kwaga kwaga mawĩra. Ĩyo nĩ problem. Ona rĩu tũkĩrĩkia show ĩno rĩ, ndimũ ĩyo cigũka haha cigũka, can I get a job? Number two, 63 years after independence, Kenya ndĩrĩ yehonia irio. Ĩtagwo food and nutritional security. 63 years after independence. Ũhoro wa health, ta rĩu last Sunday tũrarĩ harambĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩricũ, tũgĩkĩra mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Wacira harambĩ, tondũ nyina nĩ akuire, akuĩrĩire tũmũtũmũ. Kwĩna bill ya 1.5 million tũnganie tũtware tũnengerwo mwĩrĩ tũthike. Tå må tå må ti ya thirikari? Nĩ ya mission. O nä ya mission, no PCA tå må tå må. Harĩ na ũhoro wa education. Education, gĩthomo gĩothe. Gĩothe, especially kuma secondary nginya university. Harĩ kĩndũ gĩtagwo growing the local economy. Nĩyo specialization yakwa, kũ grow the local economy, nĩgetha mũtumia ũrĩa ũrendia mboga rĩ, hwainĩ agakorwo na 200 ma gũthiĩ kũgũrĩra ciana irio. Mũndũ ũrĩa ũrendia nduka rĩ, hwainĩ agakorwo na ciringi 1000. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na manufacturing rĩ, agakorwo na mbeca ciake. So maũndũ macio mana tũngĩndirwo namo rĩ, no tũkorwo tũteithĩtie andũ a Nyĩrĩ mũno. Kũu nĩkuo gũkũria itũra. Exactly. Ta rĩu ngoragwo ndĩ, nĩgetha nguonie atĩ leadership tũrĩ nayo rĩ, ngoragwo ndĩ chairman wa cukuru ĩtagwo Rĩa Mũkũrwe Secondary School. I am the BOM chair. Ndatuĩkire chairman kĩndũ wa mwaka wa 2020. Cukuru ĩyo ĩratwaraga twaraga kana kamwe university regeretie mũno na C plus. Mwaka wa 2024, 2023, Rĩa Mũkũrwe ndĩ BOM chair, twatwarire ciana 11 university. Mwana wa mbere arĩ na A minus. History. Since 1977. We were the best day school. What did we offer? Leadership. Ũkarĩria arutani, ũkarĩria ciana, ũkarĩria aciari, ũkamera bata wa gĩthomo. Na nĩ itũra rĩrĩ thĩna mũno. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ food security is an issue. Nĩ kũndũ andũ mekũhũta. Cukuru ĩyo nĩyo twambĩrĩirie nginya tũkiuga reke tũkũragie irio, tũgakũria matharũ, tũkaiga tũbũri, nĩgetha tũka subsidize mbeca iria tũraheo, tondũ nĩ harĩ mbeca ciĩtagwo capitation. Kamau wa Kang'ethe, iheagwo macukuru. Nĩ ũraiguire hwaĩ mũnene wa bũrũri akiuga atĩ twaugaga nĩ 22,000, no itiakinyaga. Na nĩ harĩ problem ĩtagwo NEMIS. NEMIS nĩ system ya kwandĩkithia mwana thĩinĩ wa system, nĩgetha capitation ĩkĩheanwo ũtare ciana iria ciraheo. Rĩu NEMIS is a problem, tondũ ciana ta 50 rĩ, citira accept nĩ NEMIS, na capitation ĩrĩa mũraheo rĩ, ndĩroka regularly na ndĩroka ĩrĩ njiganu. So aciari magatigĩrwo thĩna mũnene, makeragwo gĩthomo nĩ kĩa free. Rĩu nĩ ũngĩnjũria ũhoro wa cukuru, tondũ rĩu ngoretwo thĩinĩ wa cukuru mĩaka 5 ndĩ BOM chair. No uge ti free. I can tell you it is not free, and it is not easy. Na mwana angĩtĩra cukuru mũthenya ũmwe, one day, icio nĩ lesson 9 aga kwandĩka notes. Angĩtara one week, ũnjĩrie nĩ nĩ aga catch up. Ndagĩ catch up cio nĩ So that is lesson an issue. nyingĩ mũno. Ũhoro ũcio wa kũheana bursary rĩ, niĩ nĩ heanĩte bursary ndĩ sub county administrator. Rĩrĩa twarĩ, ndarĩ sub county, nĩ ithuĩ twaheanaga tũrĩ sub county administrators, nĩ ithuĩ twarũgamagĩrĩra. Onakorwo nĩ department ya education, nĩ ithuĩ Na njigua rĩmwe nĩ mwendagĩrĩra andũ amwe mũkamena arĩa angĩ. Exactly. No hĩndĩ ĩyo twamĩkaga na through public participation. Andũ a Thũngũma magoka kĩharo, magatwĩra itũra rĩa Thũngũma rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wagĩrĩire kũheo bursary. Ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku mũno. Na twambagĩrĩra na total orphan, mwana ũtarĩ nyina na ndarĩ ithe, ũcio nĩ 100% na akaheo bursary ya 9200. Nĩyo nĩ ya kũmũrĩhĩra mwaka mũgima akorwo nĩ wa day school. Kuma hau tũgathiĩ mwana wa mũthĩni, na mũthĩni nĩ oĩkaine. Tũgathiĩ mwana wa single mother, ũguo tũkagaya mbeca, na nĩ tũmerire ũmũthĩ tũragaya 1.5 million, na tũkathura ikarani wanyu, twaheana ici mũkaruta, twaheana ici mũkaruta. Haya, thengiũ. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Wanyeki wa Tambaya mũkũrũ-inĩ aranjĩra Kamau geithia Mwangi Box mũno, mwĩre ndamumenyire tene hĩndĩ ya mũtigaire Ndĩritũ wa Gacagua. By the way, Nĩndamũgeithia mũno. gũkũ nĩ inyuĩ mũingataga matatũ kuma Nyĩrĩ taũni? Ĩĩ, nĩ ithuĩ ti kũcingata. Stage mũkaugaga tũthi tũkoyagĩre anga. Ĩkoragwo ĩrĩ proposal. Although ĩyo nĩ department ĩngĩ. No basically what need to happen nĩ andũ maranĩrie. Nĩũĩ andũ rĩu ngũria Wanjikũ nĩ mũũgĩ. Wanjikũ rĩu ndabocagwo. Ta rĩu kũrĩ hĩndĩ mũmbunge arokĩte akauga atĩ nĩ arenda gũtharia thoko cirĩ Nyĩrĩ taũni, akĩre andũ thoko njerũ. No ndamorĩtie. Aca. In fact ndorĩtie governor. Governor ndoĩ. Ithuĩ department ya tũtiũĩ. Agoka na akarehe contractor. Ahũri a biacara makĩmwĩra ĩhĩ. Rĩrĩ tirĩo ihinda rĩa gũthamia andũ a biacara economy ĩhana ũũ. Tũrĩ na kĩharo gĩtagwo Asian Quarter, nĩ gwakĩtwo thoko already ĩmwe na tũkongererwo ĩngĩ. Ĩyo ĩngĩ ũrenda gwaka rĩ, thiĩ wake o hau. Mĩtware kuo. Haya, nĩ kũrĩkia ndĩrenda uge ũhoro rĩu. Na Wanjikũ wa andũ akũrũ nĩ atũgeithia mũno, arauga Mwangi is a professional and Mwangi is a good man. Wanjikũ wa andũ akũrũ arĩ o kũrĩa kwanyu Nyĩrĩ. Nĩ ndamũgeithia mũno, nĩ ndĩmũĩ nĩ mũtumia ũgeragia gũteithia andũ aya akũrũ. Naguo rĩu ndũkiuge ũhoro Mwangi Rĩu box, nĩ ndakena nĩgetha. mũno. Njĩre andũ a Nyĩrĩ atĩrĩrĩ, na especially andũ a Kenya, andũ nĩ matige kũrwo nĩ mwĩhoko. Tondũ harĩ mũndũ waugire, harĩ mũthigari wetagwo Napoleon Bonaparte, augire atĩ a leader is one who projects a positive image. A leader is a dealer of hope. So ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, kahinda gaka mahinda no makorwo me maritũ. Economy no korwo ndĩrathiĩ wega. Magoti marĩ igũrũ. Thibitarĩ maybe itirawaka ũrĩa twagĩrĩire kũwaka. Gĩthomo maybe gĩtirĩ na kĩna thĩna. No rĩrĩ, mũtikorwo nĩ mwĩhoko. Mũthiĩ mũhande na mũcokererie. Tũtigakorwo na indo igĩrĩ. Ng'aragu na thirikari njũru. Tondũ maũndũ macio merĩ matingĩtwarana. So mũgĩe na mwĩhoko. Na rĩrĩ, mwĩhoko mwerũ wa Nyĩrĩ rĩ, yũyũ haha, Mwangi Box. Thank you mũno. Asante sana. Reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji nake oke atwarithie na mbere tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Mwĩroreri tuma na Mwangi Box nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ ma ũgendi, wonjoria, thothaitĩ na ũndũire kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Ngwamba kumĩra no nĩ ngũcoka hwainĩ nĩ tondũ wa mohoro amu ti ta gũkũ kũmagwo. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Samirwo nĩ mwago. Nĩguo kuga. Wandandũku na mĩago ya kwĩhĩnja ngoro ũtarĩ waigua. Ũranjigĩrĩra kĩgenyo gĩtarĩ gĩakwa nĩkĩ? No way. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Ndũthiĩ ũkĩrĩaga gaka. Atĩ ararorera rungu ũguo. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Nĩũnjũĩ? We, nĩũnjũĩ we? Ũkoe mũhĩnju ũyũ ũrĩa wĩna Mĩeri ĩrĩ ĩtakĩonekaga. Ndũkahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire mirioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o, bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui Tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ũhoro wa kũiga mbegũ rĩ, wĩ at the center ya conversation with ici wa climate change. Yes. Na twarega gwĩka ũguo rĩ, andũ arĩa magoka rũciũ rĩ matigakorwo na irio. Ndenda kũmenya kana mbegũ yakwa nĩ nyũmũ wega rĩ, njĩkĩre cuba-inĩ, njoke njĩkĩre cumbĩ, ĩikare ho thikũ 3. Okorwo cumbĩ nĩ ũkuona wenyitĩrĩra cuba-inĩ rĩ gũkũ igũrũ rĩ, ũkamenya mbegũ icio ti nyũmũ ũrĩa kwagĩrĩire. Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Box. Ndĩro ndĩmwĩte Box ona nĩ kwenja ndona enjetwo Box kuma kũrĩ mwena wa Nyĩrĩ. Na reke tũingĩre ũmemerekia mũrĩhĩre na tũrũgamĩrĩrwo nĩ thukuru wĩtagwo TIBS. TIBS nĩ Thika Institute of Business Studies na twĩna manager wao wa wendia gwĩtwo Nancy Masia kana wa front office, manager wa front office niwe twĩna he thĩinĩ wa studio. Nĩ twĩrĩgaine nake kahinda gatarĩ gathiangu mũno koguo tũgũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ matigarĩte megiĩ ũhoro wa kothi cia moko. Nancy nĩ ngũmũhe kanya ikare kũheaga namba yake ya thimũ nĩgetha we mũrutwo wone kanya ga kũrĩa ũngĩthiĩ wĩgĩre na kothi ya moko. Nancy, good morning. Good morning, Mr. Itheji. Tips kuhana atia? Tips nĩ kwega. Ĩĩ no kaheo gaka karĩ kuo no nĩ kega. Na tips nĩ kuga Thika? Thika Institute of Business Studies. Yes. Thika Institute of Business Studies. Yes. Business. Tondu maundu mothe twikaga nginya haha tũrĩ ithuĩ nĩ business. Nĩ Everything is business. Ĩĩ nĩ business. Ona kothi citũ iria ciothe tarĩa ndarĩa ndagũtarĩirie ciothe nĩ business. Na no nyende kwĩra mũtwĩroreri harĩa tũrĩ. Tũrĩ Thika uri along the highway umite na Thika town, the first exit ni ugukora TIBS. Twina facility igiri, twina Thika highway campus na twina annex. Icio ni nyumba citu twiyakiire kuu ni gwitu mucii. Koguo ti gukombora? Aca ti gukombora. Na umite na Nairobi ri wona wahituka witeithie, the next stage itagwo Jomoko. Umire Jomoko ni hari na overpass iri hau daraca uke turacoka na Nairobi ni gutukora na turi bara-ini ni kuona nginya ngari citu ibangitwo cia cukuru koguo ti handu ungiura na ibao citu ni inene koguo ni ukuona TIBS. No ngiurie anybody wona wacuka Jomoko umurie TIBS ya ni agukwira. Umite na Thika waingira matatu urie mundu wothe njigira TIBS ukoigwo stage. Tondu njiguaga Thika nĩ an education city. Nĩ gwa gĩthomo. Choice yanyu ya hau ya Jomoko yarĩ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũmire mũcire oro hau Jomoko? Mbere mbere tũkĩanjia mĩcagi thĩ ngũtware thutha. Mwarĩ? Twanjirie 2003. Twanjirie Thika town. 22 years. 22 years. Twanjirie Thika town. Rĩu twanjia Thika town rĩ, nĩ ũramenya Thika ũrĩa gũkĩhana, it is very busy. Kũrĩ na inegene rĩingĩ ũkona nginya concentration ya ciana. Tũgĩciria tũgĩikara thĩ tũkĩona wega nĩ tume taũni, tume nja ya taũni nĩgetha ciana citũ ihote gũ-concentrate na nginya nĩ ũndũ wa security ya ciana citũ. O rĩu haha mũrĩ nĩ hega mũno. Nĩ hega mũno, nĩ handũ hakiru, hatirĩ na thĩna na mwana auma kĩrathi athiĩ hostel kana akorwo kana inũke. Haya rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ mwĩna kothi ndona mwĩna kothi makĩria 10 na kĩndũ. Ĩĩ twĩna kothi nyingĩ. Koguo na no twahota kũremwo nĩ gũcithoma ciothe kana kwĩra mũndũ ciothe no nĩ harĩ kĩrĩa tũgũkĩhutia. Reke ndĩũrie atĩrĩrĩ, namba yanyu ya thimũ nĩ mũrĩ? Nĩ namba citũ ya thimũ nĩ tũrĩ. Mwĩrori no ngwĩre woe karamu, namba itũ nĩ 0715 06. Nyandĩke kahora 0 0715 06 06 72 72 72 72. Na wewe wengĩ nĩ 07 o nĩ igĩrĩ 07 93 68 68 48 48 97 97. Na no nyende kwĩra mwĩroreri ũngĩnjĩtĩkĩria gĩthĩnji ndĩmwĩre wona wahũra namba ĩno wakora ĩrĩ busy, tũma ka message. Namba ici cierĩ ciĩna WhatsApp. Tũma ka message uga hi kana uga hello, ũtũme tu ka message nĩ ũkũhũrĩrwo back immediately. Nĩ ũgũtũmĩrwo message immediately, nĩ ũgũtũmĩrwo message ya kwĩrwo ũrĩa ũgwĩka. No ndũkareke atĩ ndũgaikare ũguo na ndũkareke mweke ũcio kũre tondũ nĩ andũ aingĩ mũno marahũra magĩcaria mĩeke. Tũma ka message wona waikara thimũ nĩ engage, tũma ka message uga hi either WhatsApp kana normal text message. Haya rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ kothi irĩkũ wĩ nacio kũrĩa kũndũ gwĩtagwo TIBS, Thika Institute of Business Studies? Kothi twĩna nyingĩ, ona no one haha tũrĩ na ndikana ĩno nĩ ĩrakĩona cosmetology. Cosme? Twĩna cosmetology. Ĩyo nĩ kuga atĩa? Cosmetology nĩ kuga atĩrĩrĩ, hair and beauty. Ĩyo rĩu nĩ nĩ rĩu ta rĩu ũguo arekwo. Ta rĩu nĩ hair and beauty. Ĩyo nĩ cosmetology. Ĩno ĩkoragwo ĩna kĩ na kĩ na kĩ? Tarĩu ĩno nĩ makeup ndĩrona ũũ, at least ona nĩ ndikĩrĩ thutha mũno, ndĩrona ĩno nĩ makeup. Rĩu nĩ makeup, nĩ ona makeup ũrathondekwo. Ũcio nĩ wĩra tũmabundithagia. Na mũndũ mũrutwo akiuma hau arĩ na wĩra, ena kĩrĩa kĩega mũno. Ũcoke wone wĩ nĩ department ĩngĩ ya fashion and design. Fashion and design nĩ ũhoro wa gũtuma nguo, gũthondeka maduve, gũthondeka maũndũ maingĩ. Acio nao nĩ ũramona me kĩrathi. Nĩ tũgũcirikĩra wega biũ. Tũgũcirikĩra. Fashion and design. Aya, ĩno rĩu nĩ fashion and design, eh? Ĩyo nĩ fashion and Ĩno ĩrĩ design. rungu rwa thukuru wa school of Fashion and design and interior design also. Aha. Kũrĩ na Koguo, interior. Gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩna nginya macini ici? Ĩĩ, nĩ macini icio, na ici ici rĩu nĩ cia beginners, nĩ harĩ iria nene cia andũ arĩa rĩu advance cia thitima. Tareke njũrie kĩũria, tondũ twambe coke harĩa ha cosmetology. Twĩra mũirĩtu ũcio agĩka makeup, agũthoma kahinda kaigana atĩa, na mĩaka ĩrĩa ĩkuoya mawĩra, no makeup ti gũthomithio? Nĩ athomithio hair and beauty. Rĩu hair nĩ gũcuka njuĩrĩ, akorwo nĩ barbering, kwenja, ũhoro wa massage ũrĩ o hau, ũhoro wa pedicure na manicure nĩ wide ũrĩ o hau. Koguo mwana ũcio ona arĩkia, student ũcio ona arĩkia rĩ, akorwo arĩ na ũigĩrĩrĩki atĩ no anjie either wĩra wa hair and beauty, kana wĩra wa pedicure na manicure, kana no enjie wĩra wa njuĩrĩ. Ĩĩ, rĩu mũndũ akĩenda kũingĩra kothi ta ĩno kana gũthoma kothi ĩno rĩ, nĩ hena qualification ũkwenda cia KCSE kana KCP kana kĩ? Ĩĩ, nĩ hena qualification. In fact, we andũ a form 4, mũndũ wĩkĩte form 4. Na ona ũngĩkorwo hihi ndwĩkire wega rĩ, ũka nĩ twĩna levels, tondũ twandagia na artisan, twĩna certificate na diploma. Koguo ĩkorwo ndwĩkire wega, ndũkagĩe na thĩna. Ũka O nĩ grade ĩrĩa tũkwanjia. wagĩire? Ĩĩ, o kĩrĩa wagĩire ũka, as long as nĩwĩkĩte form 4, ũka tũkwanjia nawe hau level ĩyo. Na thirikari nĩ yekire wega tondũ nĩ mekire level ĩyo TVET harĩ level ya artisan, nĩgetha ũbundithio ũke certificate, nĩgetha ũthiĩ diploma. Rĩu kosi ĩno wanjũria rĩ, nĩ mwaka ũmwe na nuthu. O mwaka ũmwe, 1.5 years. One Ĩyo and a nĩ half ngĩthomera years. kĩ? Diploma. Diploma. Na rĩu ngiuma kũu rĩ, ngũkorwo hana atĩa kũringana na ũrĩa ũgũkorwo ũndrĩinĩte? Ũkiuma Kana ndakũrehera mwana rĩu, reke njũrie, ndakũrehera mwana? Ũkiuma kũu rĩ, mwana agũkorwo oĩ ũhoro wa njuĩrĩ, oĩ ũhoro wa makeups, oĩ ũhoro wa ndwara, oĩ ũhoro wa massage, agũkorwo arĩ fully baked. Maũndũ macio mothe nĩ agũkorwo oĩ atĩ angĩaga wĩra wa massage, nĩ akuona wĩra wa njuĩrĩ, angĩaga wĩra wa njuĩrĩ, nĩ akuona ũhoro wa beauty. Na beauty nĩ wamenya akorwo nĩ ta mohiki, akorwo nĩ ta ma events, icio nĩ wĩra mwega mũno, akorwo nĩ ndwara, nĩ wĩra mwega ũrarutwo. Na ta njĩra atĩrĩ, tondũ ona kĩrĩ madam na ngũhũthĩra wĩta madam, ũnjĩtĩkĩrie, nĩkĩ kĩratũma atumia ma prefer anake kũmathondeka? Tondũ ndĩraigua atĩ nĩ kwĩna upsurge nene mũno ya anake nĩo maraheo wĩra ũcio mũno nĩ atumia. Ĩĩ, anake anyway, ngiuga Kana nĩ niĩ just preference? Yeah, like me personally, I would prefer a man, mwanake, tondũ mwanake agũthondeka nĩ wĩra, ti mwanake we ti ti ndarĩ na mũirĩtu. beauty ĩyo. Koguo nĩ wĩra, nĩ passion yake, koguo gũthondeka wega, wĩra mũtheru na mwega. No mũkĩrĩ na both boys and girls? Na both boys and girls. Mwaka ũmwe na nuthu. Mwaka ũmwe na nuthu. Haya, he kothi ĩngĩ ndona wanjĩra ũhoro wa, ĩretwo nĩ engineering. Ĩĩ, engineering. Engineering nayo mwĩkaga atĩa? What Naho do you do? Engineering rĩ, engineering ĩkoragwo na thitima, ĩkoragwo na motor vehicle, na plumbing, building and construction, welding and fabrication. Icio rĩu nĩ engineering. Tũke akorwo nĩ course ta ICT. ICT tũrĩ na information technology na computer engineering. Tũke course ya ta business. Business nĩ kuĩte indo nyingĩ mũno. Tũke course ta ya mũkawa. Tũthiĩ hospitality, eh? Ĩĩ. Twambe tũrũgame hau he hospitality. Ĩĩ. Haya, hospitality ĩkoragwo ĩna kĩ na kĩ na kĩ na kĩ? Hospitality rĩ, rĩu nĩ ta ũrona haha, ĩkoragwo rĩ food and beverage, catering and accommodation, kũrĩ na barista, kũrĩ na pastry. Rĩu Gũkũ icio mũkawa nĩ thukuru kwanyu gũkũ? Gũkũ nĩ cukuru gwitũ. Ĩyo nĩ kitchen itũ rĩu. Rĩu nona haha rĩu marĩ production. Haha nĩ production mareka. Tũcoke tũgakwe harĩ aya nĩo nĩ tour guiding. Ah, ĩ, kweli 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 kweli, aya nĩo mathiaga na atarii. Ĩĩ, mathiaga na atarii. Aya nao tour guiding, rĩu namĩona ũrĩa makĩhumbaga. Na every Wednesday nĩ mekagĩra nguo icio ciao cia wĩra. Ah, okay. Akorwo nĩ andũ a Nĩ cia human gaki. sciences, ĩĩ, a human science nao nĩ mekagĩra uniform yao. Aya nĩwona nĩ mekĩrĩte, andũ a secretary nĩ mekagĩra officially hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na kĩ Wednesdays. Ĩĩ, nĩyo rĩu uniform day. Coke hau harĩrĩ ha hospitality, ndona watũthomithia kũruga. Ũraruga kĩ? Ta rĩu ndona tarĩ keki mararuga, ndona mena mĩtu ya ngano hau. Ĩĩ, kũruga rĩu to kũruga atĩ ngima na thũkũma, rĩu nĩ kũruga international Ona gũkũ cuisine. Inoro tugaga irio to gĩtheri. Ĩĩ, nĩ international cuisine. Na rĩu rĩrĩa maruga indo icio rĩ, mabundithio kũruga standard ya international ya mĩkawa ĩno mĩnene, atĩ mũgeni ũngĩ kũrĩa riuma ena irio ciake agũkora, kana nĩ mũitaliano nĩ akũrugĩrwo irio ciao, kana nĩ mũ o kũrĩa aumire. Rĩu mabundithagio standard ĩyo ya international. Ĩĩ. He kĩndũ kĩngĩ ndona, he kĩndũ na ndĩrongũgeithia nĩ Lucky Boy. Lucky Boy ndĩrũkĩmenya nĩ ũmwe Ĩĩ, nĩ anjĩra ngũgeithia mũno, nĩ arerorera. Ndamũgeithia. Araiga, "That is my the alumni wa thukuru ĩyo, proudly so." Ĩĩ, ndamũgeithia No ũcio tũrutaga mũno. wĩra nake gũkũ, ũcio athomeire kwanyu. Ĩĩ, Koguo nĩ ĩĩ. mũthomithagia ĩyo ya communication? Ĩĩ, tũkĩmenyaga mass communication na journalism, na tũkandũrundithania broadcast journalism na languages, German na French. Ĩĩ. Haya, he nyamũ nĩ ngwenda coke harĩa ha nyamũ ĩngĩ wanjĩrĩte ĩtagwo rĩrĩ caregiving. Caregiving rĩu Nĩ nĩ ndũ ĩyo? Nĩ ta warĩ marĩ haha. Caregiving rĩ, ĩrĩ under human sciences, na human sciences nayo nĩ ĩkuĩte indo nyingĩ mũno. Ĩrĩ na caregiving, rĩu nĩ ũrona taya ũrĩa mareka, rĩu aya nĩ mũrwaru maratangĩkĩra, mũrwaru makĩmũthima nĩgetha rĩu magĩka first aid atanathiĩ kwa ndagĩtarĩ. Tũrĩ na caregiving, tũrĩ na perioperative theatre, tũrĩ na health record and IT, na tũrĩ na caregiving na health support. Ĩĩ. Haya, a nĩo a kwanyu a studio? Ah, ĩyo nĩ studio itũ. Rĩu Nĩ ĩhana nĩkuo ta ĩno. Lucky Boy athomagĩra? Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Thengiũ mũno, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ona gũtũrehera tũkona ũrĩa kũhana kũu ũrĩ, na ngwĩciria ũguo no ũndũ mwega. No tũreke tũcoke harĩa harĩrĩ ha ĩyo ya caregiving nĩgetha ndĩmĩnyite wega mũno. Rĩu hatarĩ na mbica, rĩu tũtarĩrie wega, tatwĩre atĩrĩrĩ, caregiving ngũthomera kĩ na ngwendwo kĩ na ngwendwo grade ĩhana atĩa? Tũtarama kwa caregiving rĩ, no ngwende ngũrehe thutha, twanjie harĩa mũndũ aumaga nĩgetha ũke gwa caregiver. Mũrwaru nĩ arwara, Mr. Gĩthĩnji. Arwara nĩ athiĩ thibitarĩ. Athiĩ thibitarĩ nĩ agũkora ũ karani ũrĩa wandĩkaga, acio metagwo health record officers. Oh, kũrĩa rĩu marora kana nĩ rwoka rĩngĩ kũu, kĩndũ ta kĩu, kandi kana tarĩ gwathiagwo na kandi kwanja. Thikũ ici nĩ namba ya thimũ, ũgathiĩ ũkoya information yaku yothe. Nĩyo health record. Akoya information yaku, history yaku na maũndũ macio mothe, acoka agakwĩra kũrĩa ũgũthiĩ kwa ndagĩtarĩ. Wathiĩ kwa ndagĩtarĩ rĩ, hihi no ũkorwo hihi nĩ ũgũgĩkoma, kana hihi nĩ ũtuĩka handũ nĩ ũthiĩ theatre. Wathiĩ theatre ũgũkora aya metagwo perioperative theatre, na wacio rĩu nĩo makũharĩria theatre ndagĩtarĩ atanathiĩ gwĩka atĩa, gũgũthondeka. Magathiĩ mbere ya ndagĩtarĩ, makaharĩria theatre, tools ciothe, makaharĩria nĩgetha nawe rĩu warehwo rĩ, ũgagĩkoma ũkarĩkĩrio. Warĩkĩrio, o acio magacoka magathondeka rumu ĩyo na makaharĩria indo icio. Rĩu ona wauma hau rĩ, nĩ gũcoka ũthiĩ gwa caregiver. Oh, ĩĩ. Nĩwona? Nĩ wathondekwo. Nĩ wathondekwo. No ndũkinyĩte wa kũinũka mũciĩ. Na hatirĩ bata wa gũikara thibitarĩ. Oh, rĩu nĩndona ĩkĩ make Nona rĩu sense. caregiver rĩũkagĩra. Rĩu process nĩyo no nginya rĩu acio othe tũmabundithagia, tukabundithia health record, tukabundithia perioperative, na tũgoka rĩu gwa caregiver. Rĩu kĩu caregiver, mwana mũndũ auma thibitarĩ nĩguo agĩũkaga agacoka agakĩheo mũndũ wa kũmũrora, naci agakĩmwĩra, "We ũrĩ arĩaga irio ici kana ndawa ici arĩnyuaga ũũ." Ũcio nĩ caregiver. Akorwo nĩ mũndũ nginya ndangĩhota gwĩthamba, acio no marabundithio kũmũthambia, akorwo nĩ kũmũcenjia nguo na kũmũbundithia, akorwo hihi nĩ mũndũ hihi ta andũ a dementia, nĩgetha ũrĩa akũhota kwĩhe irio, ũrĩa angĩhota kũbunga kĩbungo, tũmaũndũ ta tũu. Ĩĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ qualification cia kũingĩra kothi ĩno ya caregiving nĩ irĩkũ? Qualification rĩ, nĩ ku nĩ mũndũ ũrĩkĩtie form 4, let's say, ti no warie gĩthũngũ, ĩ tondũ to nginya ũkĩandĩkwo Kenya, no wandĩkwo nginya na nja, na no wandĩkwo nginya mũndũ ũtoĩ ageni arĩa mokaga mũno kana mũciari kana matũraga gũkũ Kenya na wandĩkwo. Koguo no nginya ũkorwo ũrĩkĩtie form 4. Warĩkia form 4, rĩu nĩ ũkĩenda ũngĩkĩkwenda diploma, nĩ na diploma ũthome 1.5 years. 1.5 years. 1.5 years. Ĩĩ, ĩtagwo health support. Tandirikania atĩrĩrĩ, nĩ ndaigua ngenda gwĩka caregiving kana kothi ta ĩyo, na nĩ ndĩkĩtie form 4. Kũrĩa guothe ũranjũria qualifications rĩ, ciroka ciĩ tick. Ngwaranĩria na inyuĩ atĩa? Ũkwaranĩria na ithuĩ atĩrĩrĩ, ũhũre namba ya thimũ 0715 06 7272, na ĩyo ĩngĩ nĩ 0793 68 4897. He mũciari ũrakwĩrorera akeyũria atĩrĩrĩ, rĩu na rĩu thikũ ici kwĩna maũndũ maritũ mũno kũnengera mũndũ mwana, makĩria mwana teenager, mwana ũramenyerete gwathagwo e thukuru, rĩu nĩ atuĩka mwana wĩna freedom. Mwana wakwa kũndorera atĩa ndakũnengera mwana, Nancy? Mwana wakwa Na ndĩrakũrora, nona ũrĩa ngũrorete, tondũ niĩ ndĩ mũciari rĩu. Ndakũnengera mwana wakwa rĩ, tondũ neheria nginya gĩthomo, kũrĩ na maũndũ mangĩ mũno maramold mwana nĩgetha atuĩke mũndũ mũkinyanĩru. Other than gĩthomo rĩ, he kĩndũ kĩngĩ ũrandĩthiria mwana wakwa na ũkũmũiga atĩa atĩ ndirĩkoragwo ndiriagaga toro ngĩciria mwana wakwa akomire kũ? Mwana waku, mwana arĩkia ta rĩu as we speak nĩ hĩndĩ admission ĩnyitĩte thing'a, tondũ admission ĩranjia ũmũthĩ. Tondũ intake nĩ yarĩ? Nĩ ũmũthĩ. Intake nĩ ũmũthĩ. Mweri 1? Mweri 1. Aya, okay. Rĩu ũmũthĩ nĩguo twanjirie kuoyana, na rĩu mũciari onawe warehe mwana kana ũreharia kũrehe mwana, ndũgakorwo na wasiwasi, tondũ mwana oka gwitũ nĩ kũrĩ na hostel, akorwo nĩ ũkwenda ikare hostel. Hostel icio maheagwo irio na makaheo gĩtanda. Hostel icio nĩ irĩ na nginya wifi na ciĩna security. Akorwo kwenda umage mũciĩ rĩ, nĩ twĩ na ngari, twĩ na mbathi igĩraga andũ kuma Kenyatta Road nginya town nginya cukuru, na kuma Makongeni nginya cukuru, na hwainĩ For free? makainũkio. Ĩ, for free. Ah, okay. Ĩĩ, no rĩu a Kenyatta Road makinyagio iteithie hwainĩ, no Makongeni nĩ matwaragwo. Koguo ndũgũkorwo na wasiwasi mwana nĩ akũrehwo no, na nĩwona rĩu ithuĩ tũrĩ tuti taũni, Mr. Gĩthĩnji. Koguo mwana oka gwitũ rĩ, gũtirĩ handũ akuma atĩ athiĩ raha, gũtirĩ raha kũu. Nĩ wĩ kĩrathi kana wĩ library kana wĩ hostel. Maũndũ no macio, ndũgĩkorwo ũrĩ in between. Koguo mwana oka gwitũ nĩ tũmũtĩkagĩra kĩa na tũkamũmenyerera na tũka make sure mwana ũcio nĩ athoma na nĩ arĩkia. Ĩĩ. Ũhoro wa mĩtugo yake? Mĩtugo yake nayo rĩ, nĩ tũkoragwo na society, tũrĩ na CU na tũrĩ na YCS na nĩ tũrĩ na nginya counseling department. Ko kwĩ mwana wĩna thĩna fulani, nĩ tũikaraga thĩ na tũkamarĩria na tũkamahe mataro. Kũngĩkorwo nĩ ũndũ beyond, then no tũkamĩrefer kũrĩ mũciari. Tondũ ko kwĩna kĩndũ makĩragia mũciari nĩ ũhoro wa mĩtugo ya mwana wake rĩrĩa e thukuru. Tondũ ũrathiĩ ũroka kũreherwo mwana ũkoragia kana no ndamũneire. How do you make sure that mwana wakwa ũrĩa ndakũnengera nĩ kũmũthondeka wamũthondeka, akorwo to gũthoma tu athoma, nĩ aima e mũndũ ona ũngĩandĩkwo wĩra na ũngĩhokerwo nginya mbia ĩ, tondũ ningĩ ndũngĩkĩoya mwana ũmũnengere harĩa mbia nĩ arora harĩa mbia iraikio? Ĩ. Ĩ, ndakwĩrire atĩrĩa njĩrĩga. Ndakwĩrire tips twĩtĩkĩtie maũndũ merĩ. Twĩtĩkĩtie maũndũ ma quality training na tũgetĩkia maũndũ ma tũgetĩkia quality training, no nginya atrainwo wega, na maũndũ ma character molding na discipline. Rĩu maũndũ macio mothe rĩ, tukauga nĩkĩo matũheaga highway to future success. To mwana ũcio ena maũndũ macio, future yake ĩgũkorwo na success. Na nĩkĩo tugaga Haha character nĩho ndĩrenda kũnyita. Character, mwana wakwa kũmũthondeka atĩa? Character nĩ atĩrĩrĩ, wona moka rĩ, ta rĩu ithuĩ tũtianjie kuoyana ũmũthĩ. After 2 weeks nĩ tũkũmaikaria thĩ, tũmete mũcemanio othe othe acio ageni, tũmere ũhoro wa Thĩka, tũmere kũrĩa mumire, ndũ matikiumĩte Thĩka othe. Tũmere gũkũ ũrĩa gũikaragwo, tũmere mawatho ma cukuru ũrĩa mahana, na tũkamatara na hau nĩgetha twĩraga mũndũ akorwo kosi ĩrĩa wũkire gwĩka ti ũreka rĩ, this is the time to change. No ũcenjie, tũgakũhe kanya ũgacenjia kosi ĩyo. Rĩu hau nĩho tũmataraga. O kwana ũkamũciari akaiga atĩrĩ, niĩ ndĩrenda mwana wake eke kothi ĩno, wakwa eke kothi ĩno. No wathikĩrĩ we ũgaikara na mwana, tondũ we mwana nĩwe we wa front office, nĩwe wambaga, mwana ambaga gũka kũrĩ we. Mwana agamba gũka kũrĩ ni. Mũciari oka akauga ndĩrenda eke ĩno. Rĩu no ngũmũthikĩrĩria na ũkamwĩra kwa upole, ũkamwĩra anyway reke mwana auge kĩrĩa arenda. Tondũ aga gwĩka kosi ĩno rĩ, agwĩka yaku na no ageka yake. Rĩu ciana nĩ ikũheaga thiri nyingĩ mũno. Ĩ, mũno. Mama, nataka nifanye hii na mimi nataka kufanya hii. Mũno, mũno, Rĩu mũno. who wins? Nĩ mũgĩaga compromise atĩa? Who wins nĩ student ũhinaga, tondũ rĩrĩ ndũĩ na nĩ gũcoka tũkaria na mũciari na tũgakĩmũiguithia, tũkamwĩra scenario. Kũrĩ moka ũkamũrĩhĩra na agathoma tondũ ndarenda gũkararia nĩ mwana waku, no arĩkia agakwĩra rĩu rĩ, ĩno certificate kana diploma rĩu ndĩhĩre ĩrĩa ndenda. Ndendaga. Ndendaga. Rĩu no athiĩ hathara. Rĩu mũciari akĩiganĩra. Na nĩ easier mũciari gũcenjia meciria gũkĩra mwana. Yes. Haya, nĩtũke harĩrĩ wanjĩra mwĩna caregiving, mwĩna engineering, mwĩna cosmetology, nginya nĩ mwanyonia ũhoro wa fashion and design. Kanjĩra ũhoro wa fashion and design atĩrĩrĩ, nĩ mĩaka ya mawĩra ĩrĩa fashion and design nĩ ĩrĩkũ? Ah, mĩaka ya wega wa fashion and design rĩ, to nginya wandĩkwo. Fashion and design nĩ ũkwĩigĩra wĩra waku, ũdesignagĩre andũ, ũdressage andũ. Rĩu inyuĩ andũ a media njigua nĩ mũdressagwo. Acio nĩ andũ mekaga ũguo, agakũdress, akorwo nĩ gũtumĩrwo nguo, agagũthumĩra nguo, maũndũ macio mothe. Na fashion and design to nguo tu, nĩo mekaga maũndũ ma duvet, nĩo mekaga maũndũ ma curtains, acio othe nĩo mekaga maũndũ ma cushion cia itĩ. Fashion and design na nĩkĩo marĩ intertwined na interior design, tondũ mũndũ wa interior nake nĩ agũthiĩ kũrĩ mũndũ wa fashion amwĩre, ndĩrenda ũthondekere curtain ihana ũũ, ndĩrenda ũthondekere na nĩ mabundithagio. No nĩ gũcituma. Nĩ megũcituma na kũci design. Ndĩrakĩonire kũrĩ anake na airĩtu marathiĩ gĩkomba makagũra nguo ici mandera na nguo ici cia atumia a rũraya ciĩna mahũa mathaka. Okaka slim ĩgatuĩka gakuo kega mũno karendio mbeca nyingĩ mũno. Makamodify. Ĩĩ, kũmodify. Acio nĩ andũ fashion and design. Na ndũkariganĩrwo gĩthĩnji tũkoragwo na driving school. Oh, thĩiniĩ. Thĩiniĩ. Na driving school ĩno itũ rĩ, nĩ open to everybody, nginya andũ a na nja, no our student arĩa marĩ kũu tũmaheaga 20% discount. Koguo nĩ maheagwo subsidized kĩrĩa rates. Na driving nayo nĩ mweri ũcio ũmwe. Ũmwe. Na harĩ course imwe no nginya wĩke driving, course ya motor vehicle, Tondũ ũngĩthondeka ngari ũtoĩ gũtwara ngari. Nĩguo. It's making sense. Eh. Course ya tourism, tondũ ũngĩkua ageni ũtarĩ na kĩ? Agendi ũko ngĩmakua atĩa? Ũtarĩ na license. Course ya sales and marketing. Icio no nginya before mũndũ angĩgraduatĩte no nginya eke driving, na no maheagwo kĩ rate ya 20% off. Na ndikario nĩ namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0715 06 7272. Ĩyo ĩngĩ nĩ 0793 684897. Wona wahũra thimũ wakorwo ĩrĩ engaged, tũma ka message uga hi. Either ũtũme kwa WhatsApp kwa namba icio cierĩ kana ũtũme kwa text, nĩ ũgũcokerio immediately. Bwana Gĩthĩnji, he ũndũ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa rĩrĩ, kosi ĩno ya tour guiding. Tour and guiding ndĩ haha. Kosi ya tour guiding rĩ, nĩ ndona mekĩrĩte nguo cia gaki. Nĩ wona mekĩrĩte nguo cia gaki. Do you know research ya 2024, ageni arĩa maraingĩrĩte Kenya nĩ 2.4 million? Agendi rĩu kuma na nja wa bũrũri. Kuma na nja wa bũrũri. 2.4 million. 2.4 million. Ageni acio rĩ, bwana Gĩthĩnji rĩ, nĩ marakuirwo nĩ ngari, marakomire mũkawa, nĩ mararĩire, na ciothe nĩ ithuĩ Kenyans tũramacugurikĩra. Mũndũ eka tour guiding, ũrecarĩria wĩra na ũgacarĩria mũndũ wa wĩra wa mũkawa wĩra, ĩ tondũ rĩu nĩ wamũgĩra mũgeni kũrĩa airport, ithe ndũkũmũtwara mũkawa, ĩ tondũ matigĩthiaga na matatũ, wamũkua na ngari, wamũtwara mũkawa, mũkawa akora airĩtu acio makũrugaga harĩa, tondũ nĩ akĩrĩ marugaga irio cia international, mamarugĩre wega. Mũkawa ũcio kũrĩ na housekeepers mamathondekere room makome, nĩgetha magĩthiĩ thabarĩ rũciũ mangĩhurũka rĩ, nĩwona rĩu nĩ maruta wĩra ũcio wothe. Na wega wa tour guiding, mũciari ndũgecirie atĩ tour guiding atĩ no nginya wandĩkwo, meragwo ĩ gũtirĩ mawĩra, gũtirĩ andũ. 2.4 million arĩa marokire Kenya last year, na mbĩyo nĩ nini. Nĩ andũ acio, nĩ andũ aingĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno mũno mũno, na andũ acio nĩ maratigire mbeca nyingĩ. That is last year. Na rĩu high season ĩranjia June nginya October, nĩguo high season yũkaga. Rĩu no njuge andũ arĩa mekaga tour guiding, mwana arĩkia nĩ mabundithagio costing, tour guiding, makabundithio itinerary planning, makabundithio ũhoro wa booking of hotels, na mwana ũcio wona arĩkia nginya no eyandĩke. Warĩkia tour guiding wĩna diploma yaku, to nginya wandĩkwo, nĩ ũkwanjia wĩra waku online nyũmba, ona ka computer gaku, wĩke costing icio na ũcarie ageni na moke, ũkombore ngari ũmatware na makombore mũkawa. Ĩ, na no ũrute wĩra wa kũmabukaga, ona no ũkorwo ndũrĩ wĩra ũrutaga, wĩra ũra ũreka atĩ online. That's the thing. Ũkabuka ageni acio na magoka. Yes. Hatirĩ ũkamabukĩra. Mũkawa waku, hatirĩ kĩndũ gĩaku, we no kũbuka. Ona nĩ njũĩ andũ mekaga ũguo, bwana Gĩthĩnji. Mũndũ nĩ ũrĩ nyũmba gwaku na thimũ yaku, ũtikĩrĩ na data thikũ ici, ũkendia, ũgathondeka itinerary yaku, ũkendia thabarĩ, mũndũ arĩ mũrĩmo agakũbuka, ũgakombora ngari ya mũndũ wĩna ngari, ũkamatwara mũkawa, we ndũrĩ ngari. So andũ kĩndũ ũrabatara no internet. No internet na Haya. knowledge. Namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0715 06 7272, 0793 684897. Aho agakora thimũ nĩ engage, tũma ka message kwa WhatsApp kana kwa text, namba icio cierĩ, ũikie ka message uge hello kana hi, nĩ ũgũtũmĩrwo message immediately, immediately. Haya, kĩũria kĩngĩ na mũndũ wĩtwo James Kamau nĩ wamuona, director wa TIBS, eh? James Na agaithĩke Kamau. mũno. Director. Nĩ anjĩra ũhoro wa kĩndũ nĩ ngwenda ũcokere ũhoro wa what is quality. Quality nĩ kuga atĩa? Tondũ ndaigua maũndũ marĩa merĩ matongoragia TIBS nĩ quality education na character molding. Yeah, quality training na character molding. Quality training nĩ kuga atĩrĩrĩ, arimũ arĩa ithuĩ tũhayaga rĩ, Arimũ rĩu, arutani o rĩu arĩa marathomithia. Arutani arĩa marathomithia rĩ, we do a very intense interview nigetha tũmenye mwarimũ ũyũ twarehe rĩ, ena ũigĩrĩrĩki, ena integrity, twamũ trust na mwana, ĩ tondũ rĩu mwarimũ rĩ, nĩwamenya ithuĩ twoe ciana, ũmũneaga mwarimũ rĩu kumanagia wĩ mwana moko-inĩ mao ma mwarimũ, tũkamenya mwarimũ ũyũ nĩ akũhota gũtwarithia gũtithania mwana ũyũ nginya mwaka ũmwe na nuthu, na mwana ũyũ rĩ, arĩkia rĩ, nĩ akauma na kĩ. Koguo quality, when we say about quality, quality nĩ kuga atĩ tũkoya arimũ qualified, arimũ magatrainwo nĩ TVET, mena no nginya makorwo na pedagogy. Arimũ acio nĩ andũ, mũndũ mũthomu, na nĩ mũndũ tũramenya ũkĩmwĩka interview nĩ amenya ũyũ nĩwe. Haya, kĩũria kĩngĩ. Internship na attachment. Yes, attachment is a must, nĩ guaranteed. Course citũ ciothe, bwana Gĩthĩnji, nĩ tũmatwaraga attachment, na tũmatwaraga attachment nĩkĩ? Nĩgetha magĩe na skills na matuĩke exposed. Ta rĩu ona ũyũ Kĩbai rĩrĩa twamũrehire gũkũ rĩ, ithe mũtiakĩonire wĩra wake na mũkĩona. Lucky Boy tũmwĩtaga maingĩ. Ĩ maingĩ, ithuĩ tũmwĩtaga Lucky Boy. Nĩwona rĩu twamatwara kũrĩa, rĩu kũrĩa mũndũ athiĩ akendia, nĩ tũmeraga wona wathiĩ attachment wĩtũme. Wĩtũme nĩgetha wetũma rĩ, nĩguo kuona kĩ ũkuona Na no wĩra. Ndĩmwĩre ta rĩu Lucky Boy ndokire kwa attachment agĩcoka akĩandĩkwo wĩra. Akĩandĩkwo wĩra. Ũrĩa wonania nĩguo tũmaga mũndũ andĩkwo wĩra kana age kwandĩkwo. Koguo we nĩ wamũhe chance, wamũhe nginya wamwĩra tonya. Rĩu waremwo nĩ gwĩtetera kũu ũkoragwo kaingĩ initiative ya mũndũ ũrĩa watũmwo attachment. Na rĩu attachment rĩ, tũmatũmaga kũndũ guothe, Mombasa, Malindi, Turukana, Masai Mara, all over. Guo tũmatũmaga, na twamatũma tũcokaga tũgatũma andũ aitũ magathiĩ kũma assess nĩgetha ma Oh. Ĩni. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa Lucky Boy arĩ o haha no wokaga. Ĩni, kũrĩa mũndũ okaga ũũ akamũrora na akarora nĩkĩ, tondũ maheagwo nginya logbook ya kwandĩka all the details, nĩ atĩa wathoma, nĩ atĩa weka. Na rĩu kũu rĩu rĩrĩa mathiĩ attachment nĩkuo makĩonaga mawĩra. Haya, nĩ njiguaga nĩ mũtwaraga ciana cianyu nginya nja wa bũrũri, academic trips na kĩ na kĩ na indo ta icio, kana mũgatwara kana mũkabatũma mathiĩ mageke academic trips nicio, nĩcio bata wacio ũkoragwo arĩ kĩ? Academic trips icio rĩ, nĩ cia kũma expose. No na rĩu rĩrĩa rĩu group ĩno ona yatua rĩ, rĩu nĩ magathiĩ ta kũndũ Masai Mara, nĩgetha wona arĩkia, ona mũgeni agĩũka nĩ akamenya kũrĩa aramũtwara. Akorwo nĩ tour guiding icio, nĩ maramenya mahũa aya metagwo na plant ĩno ĩtagwo na Tũnyoni mũtĩta. Tũnyoni. Mũtĩta tũcũnĩ, tũnyoni. Tũconi tũu twa gĩkamba. Nĩ aramenya nyoni ĩno ĩtagwo na, koguo rĩu nĩkĩo tũmatwaraga na kũu tũkama expose. Akorwo nĩ andũ a thitima, magatwarwo na gũkũ Kindaruma nĩgetha mone ũrĩa thitima ĩgeneratagwo, ĩproducagwo. Rĩu rĩu no nginya matwarwo education trips, no nginya matwarwo. Nĩ ndarora ndora facility imwe, ndarora ndona nginya mwĩna macini, yani mwĩna nginya macini cia gũtumia, koguo mũndũ ti gũthoma, nĩ gũthoma na practical na theory. Mũhotaga kũ align the two. Tondũ courses citũ, most of them nĩ technical, koguo no nginya tũkorwo na workshops fully functioning. Rĩu akorwo nĩ ta workshop nĩ wone ĩyo ya fashion and design, akorwo nĩ ta human science, nĩ ona nginya kũrĩ gĩtanda gĩa thibitarĩ, nĩ ona magĩka practically. Akorwo nĩ workshop ya thitima, ĩrĩ na indo ciothe, nginya ya mechanic, ĩna nginya ngari, he ngari mathondekete rũthingo-inĩ, atĩ nĩ ngari ĩyo nĩ ĩrarurumio ĩrĩ o rũthingo-inĩ. Na ĩkaruruma. Nĩ ĩkaruruma. Ngari ĩyo nĩ ĩrahũra hazard ĩrĩ o rũthingo-inĩ. Nona akorwo nĩ maũndũ ma plumbing, building and construction, he handũ mathiaga magaka na magekĩra nginya piping, mageka nginya plumbing ĩyo, nĩ maka nyũmba andũ a building and construction na macoka magekĩra piping. Ĩyo nĩ andũ a plumbing. Wanjĩra mũkoragwo ha? Tũkoragwo Thika, along the highway, tũrĩ in between. Nĩ ũtanaingĩra Thika taũni? Ũtanaingĩra Thika taũni rĩ. Umĩte na Nairobi? Umĩte na Nairobi. Stage ĩtagwo Jomoko. Ũngĩkorwo na ngari, nĩ harĩ handũ ũthiũrũrũkaga gĩtaraca-inĩ, ũgacoka tũracoka na Nairobi, the first exit nĩ ũgũtũkora. Umĩte na Thika taũni, the first exit, rĩu hau nĩ ũgũtũkora. Umĩte na Murang'a na umĩte na Meru, umere wahĩtũka Blue Post Hotel, the next stage ĩtagwo Jomoko. Hau no ngĩiguo nĩ ũkũria anybody na agũkwĩra tips area, tondũ tũrĩ o bara-inĩ. Mũheaga certification irĩkũ na mwĩkithagia igerio irĩkũ? Twĩkithagia igerio nyingĩ. Twĩkithagia igeranio cia KNEC, twĩkithagia NITA, na nĩ twĩkithagia igeranio cia ICM. Na nĩ certificate na diploma. Nancy. Yes. No korwo mwĩ goro? Tũtirĩ goro. Rĩu ndĩraria ũmũthĩ, ndĩraria ndĩ ta mũciari. Tũtirĩ goro. Marĩhi maitũ rĩ, in fact marĩhi maitũ mabacĩrĩre, very affordable. Na still nĩ tũmetĩkagĩria, akorwo nĩ kũrĩha no ũrĩhe kahora kahora. Ta rĩu mbeca cia kũingĩra nĩcio ikoragwo irĩ nyingĩ nĩ ũndũ ma admission na kĩ na kĩ, maũndũ macio mothe, nginya mabuku. No wona tamu ici ingĩ rĩ, ũgathiĩ ũkĩrĩha kahora kahora. Twĩtĩkagĩria. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ o kahora, twanjĩrĩrie kothi cianyu, tũthiĩ tũkĩrĩ ũkanjĩra kothi ĩyo ĩkagwo atĩa na mũndũ ekaga atĩa. Ũkwanjĩrĩria na caregiving na pre-operative theatre. Pre-operative Ĩyo theatre. nĩ ndũ? Pre-operative theatre tugire nĩ No andũ nĩ mũndũ ũrĩa watũnyita waingĩra thaa ici nĩ ũgũtũthomithĩtie. Pre-operative theatre rĩ, nĩ andũ arĩa mateithagĩrĩria ndagĩtarĩ ũrĩa ũrathiĩ theatre, arĩa mathiaga kũharĩria theatre ndagĩtarĩ atanaingĩra, na ndagĩtarĩ arĩkia wĩra wake auma rĩ, acio nĩo meheragia tools icio na magaset rumu ĩyo rĩngĩ wega. Acio nĩo pre-operative theatre. Tũka kũrĩ Ĩno health. ngathoma kahinda kaigana atĩa? Nĩ harĩ certificate na nĩ harĩ diploma. Koguo Na certificate nĩ ingĩandĩkwo one and a wĩra half ndĩ ta years. caregiver, na nĩ ũnjĩre mũndũ no andĩkwo wĩra ta caregiver? Haya, ehe. 1.5 years certificate, diploma 2.5 years. Tũrĩ na health record and IT. Ĩyo nayo nĩ arĩa moyaga andũ, moyaga information ya arwaru, makoya rekondi ciothe, maga keep atĩ ona ũngĩkorwo no umire thibitarĩ mĩaka 10, wacoka rekondi ciaku irĩ ho cigĩtwo nĩ mũndũ ũyũ. Akorwo nĩ kĩrĩa wandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ kĩrĩa ũrĩrĩa, kana nĩ atĩa weka ũrĩa agwĩka, rekondi ciake ciĩnao irigagia nao, ti ndagĩtarĩ ũigaga. Aca. Nĩ health record officer ũigaga. Ĩyo nayo nĩ kosi ĩngĩ. Caregiving nayo nĩ aya matangĩkagĩra arwaru arĩa mena mathĩna matiganĩte, ona to nginya makorwo marĩ arwaru, bwana Gĩthĩnji, andũ akũrũ. Rĩngĩ mũndũ wĩ mũkũrũ ndwahota gwĩkĩra tũmaũndũ ABC, ndwahota kwĩrugĩra, acio nĩ manindaga caregiver. Akareherwo caregiver, na nĩ tũrakena mũno tondũ Kenya nĩ kũranjia mĩciĩ ĩyo, homes ĩyo ya gũikara andũ akũrũ. Rĩu acio nĩ monaga mawĩra kũu. You're Tondũ nĩ mũkũrugĩra athuri acio na atumia, nĩ mũkũmahorera nguo, nĩ mũkũmafeed, akorwo nĩ manyuaga ndawa, nĩ mũkũnio nĩ mũkũmũhe ndawa. Nĩ ngwenda tũhutie ngĩmwe ya rĩrĩ ya engineering. Ehe, engineering. Engineering wa njĩra mwena engineering ake nake nake. Twĩna thitima. Acio mũmetaga atĩ rũcio mwĩtaga mũndũ wa electrical. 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 Electrical engineering. Twĩna motor vehicle engineering. Ĩyo nĩ ya ngari. Ya automotive. Twĩna plumbing, ĩyo nĩ ya piping. Na twĩna building and construction. Twĩna welding and fabrication na refrigeration. Nayo kwanja ya welding and fabrication, welding ĩramakirie ndĩra marathondeka cio tũthaka tũthaka mũno, indo imwe twage ciagĩragwo China irathondekerwo gũkũ. Irathondekerwo gũkũ tondũ no menya Creativity na internet nĩ mũheaga mũndũ chance ya gũkorwo innovative, na nĩ kwenda nginya mũndũ ũreciria na ihenya mũno. Na nĩwe rĩu akorwo nĩ tũmaheaga free wifi, koguo nĩ magũthiĩ lab na ma research, meke research ciao, akorwo nĩ thimũ-inĩ ciao nĩ makũ search design icio ciothe na maũndũ macio mothe. Na nĩ twĩna carpentry, nĩ ingĩariganĩrwo, twĩna carpentry ĩkorwo kwa fashion interior design. Ĩto mũndũ arenda gwĩkĩra ka gypsum, arenda gwĩkĩrwo tũnyamũ twa curtain, icio ciothe. Nĩ acio na mekaga. Cabineting. Na cabineting. Ah, okay. Ĩyo no mũgũthomithia mũndũ nginya kũ nyamũ icio njiguaga ciĩtagwo particle boards na MDF, maũndũ Rĩu icio mau mothe. ĩrĩ under interior design. Rĩu maũndũ macio mothe ma carpentry, gypsum, icio ciothe. Haya, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, ndirikania namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ na zero na ũnjokerere kiugo gĩkĩ kĩretwo character molding, ndĩrenda gũkĩnyita wega mũno. Character molding rĩ, nĩ kuga ũrĩa njugire, kũ make sure mwana ũcio ena discipline very high, atĩ mwana ũcio ona thiĩ ta rĩu nĩ tũrathiĩte assessment na gũkũ Malindi. Nĩguo tũramera, tũkamera, ũkona arutwo acio marĩ mĩkawa mĩnene mũno, mĩkawa ĩno mĩnene biũ mĩcagithĩnji, waingĩra mũkawa ũkarigwo wa kamera rĩu gũkũ ona kĩndũ kĩa mũndũ ndũngĩoya. Tira thimũ ya gũkahitha. Aca. Kana mbia ciaga kana ũkaregana cĩnji. That is now the character, atĩ wakora karamu ta gaka ndũngĩhutia, nĩ ka mũgeni na hatirĩ CCTV room, no ndũngĩhutia. Rĩu ũkona rĩu that is the character I'm talking about, atĩ ona wathiĩ kũrĩa wathiĩ nĩ ũkwĩyendia nĩ ũndũ wa discipline na nginya with angle, tondũ arutwo aitũ monaga mawĩra ũguo. Thank you. Tondũ na twathiĩ kuma tweragwo we have no problem na ciana, student as teams, tũtirĩ na problem now, discipline they are number one. Namba ya thimũ tũrĩkĩrĩkia. 0715 06 7272, 07 93 68 4897. Wona wakora nĩ engage, tũma tu ka message tafadhali, ikia ka message either kwa WhatsApp kana kwa text message, uga hi kana hello, nĩ ũgũcokerio message immediately. Nĩguo waima haha Nancy, ũthiĩ ũgeithie arĩa othe mũrutaga nao wĩra kũrĩa gwa Tibbs. Na ndũkarigwo nĩ kũgeithia mũthuri wĩtagwo James Kamau. Nĩ ngũmũgeithia mũno. Nĩ director wanyu ũcio. Nĩ director witũ witũ. Mĩtambo-inĩ ĩrĩa kwĩroragĩra ũmũthĩ ima mpenzi mtazamaji, thank you mũno. Ũmũthĩ tuma na mũndũ ũgwĩtwo Nancy Masia, nĩwe front office manager kũrĩa thukuru wa Tibbs. Tibbs nĩ kuga Thika Institute of Business Studies, uma ũmemerekia mũrĩhĩre. Na hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Kahinda gatarĩ coho nĩ timu ya Kĩmũrĩ ĩraingĩra nĩgetha ĩgũtwarithie hau hangĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, handũ-inĩ ha mũruna wakwa gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Tindia wega, tuonane mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Hihi nĩ ũragiĩka nĩ kwaga maĩ? Wĩna itangi rĩa poa, ndũkagiĩka nĩ thĩna wa maĩ rĩngĩ, amu nĩ tũkũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa matangi maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtugĩtwo na ngerenwa ya Super Brands. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya, na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩ tũkũrehagĩra itangi rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. No ũgũre online 099 kana ũhũre 0779 000 000 ũmũthĩ wamũkĩre itangi rĩaku rĩa poa. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ta ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkarehe harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Uria weira we mwenyewe uguo niguo gukorwo ndukareke mundu a define uria wetagwo kana kuria uguthie. You know you are what you ingest. Koguo ngĩkorwo thikagĩrĩria maũndũ marĩa mothe ũrerwo kwanyu gũtahana gũtigakorwo rĩ gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ. Wĩtĩkie ũcoke ũhinge matũ ũhingũre maitho maku wone kĩrĩa ũrenda gwĩka atĩa, tiga kuona haha ona kũrĩa ũrenda gwĩka atĩa gũkinyanĩria. The WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ marehagwo nĩ social media tondũ tũrauga atĩrĩrĩ kũhũthĩra mũno rĩ kana wa mĩhũthĩro ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ mathĩna macio nĩguo maroka. One, tũrakora mũndũ ũcio rĩ agakorwo socially nĩ unfit. Wambui ũrakora mwana nĩ arehwo gwaku mũikare nake eta tatawe rĩngĩ ona nĩwe ũmĩkaga mentorship. Mutingi nginya mutingĩaria ciugo igĩrĩ ona wakĩrigwo ũrarehirwo ũmĩke mentorship ĩrĩkũ. Ũhoro wa kũiga mbegũ rĩ wĩ at the center ya conversation with the issue of climate change. Yes. Na twarega gwĩka ũguo rĩ andũ arĩa magoka rũciũ rĩ matigakorwo na irio. Ndenda kũmenya kana mbegũ yakwa nĩ nyũmũ wega rĩ njĩkĩre cuba-inĩ njoke njĩkĩre cumbĩ ĩikare ho thikũ 3. Okorwo cumbĩ nĩ ũkuona wenyitĩrĩra cuba-inĩ rĩ gũkũ igũrũ rĩ ũkamenya mbegũ icio ti nyũmũ ũrĩa kwagĩrĩire. Samirwo nĩ mwago nĩguo kuga wandandũku na mĩago ya kwĩhĩnja ngoro ũtarĩ waigua ũranjigĩrĩra kĩgenyo gĩtarĩ gĩakwa nĩkĩ no we kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra ndũthiĩ ũkĩrĩaga gaka atĩ ararorera rungu ũguo nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ nĩũnjũĩ we nĩũnjũĩ we ũkoe mũhĩnju ũyũ ũrĩa wĩna mĩeri ĩrĩ ĩtakĩonekaga. Ndũkahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Ni matanya wakwa ati aria hothe muratwirora muri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho muri thayu thayu thayu. Tagwo Michael Njenga umuthenya ni njugaga ni thayu ucio niguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa rũma na mũno makĩria kwanja ta rĩu bũrũri wa Gĩkũyũ. Jambaira, good morning. Good morning, Mike. O kuma twĩrĩgane harĩa ũkĩingĩra. Ĩĩ twarĩ nawe ira. Ĩĩ. Ndĩrokĩte gũikaria mĩtambo. Ĩĩ. Tondũ Nyox marakĩrĩ kũrĩa thingira wa Iregi. Ĩĩ mararĩ mwena ũrĩa. Ĩĩ no nĩarakĩnjĩrire matirarĩ na opportunity ya kũrĩa tũbebe. Ehe. Ithuĩ tũbebe tũrĩa twa. Ĩĩ mũthuri ũcio nĩathire agĩtũhĩria tũbebe wega mũno. No he handũ ndoraga ngona message ĩrĩa atũtũmĩire. Mundu ukunyita mbembe na guoko mwena uyu akunengera mukenyurana. Yeah. Muthuri ucio message ĩrĩa atutumiire twi kuu yari nene. Ni kuma muthenya ucio tondire we no twanaria maundu maria tuonire. Twari muno guthie tu uigue wega ni gwita ni gwika interview president. No is after the interview. Iyo niyo conversation. Ngũririkana hena mũndũ augaga achio pale akauga wacheni hiyo wacha wacha nitawashtaki kwa Mungu. He muthuri ũmwe hau na nĩ ndũire ndĩcirĩtie mũthuri ũcio harĩa nĩ ndaiguire ta twatigwo na henwa. Mũthuri ũcio o tukĩrĩkia kwaria akera president, lakini hao walituchapa sana nginya president akinya andũ kũmwĩra tulia tulia. Na na ona ũrĩa andũ amwe marigagwo ta rĩu president angĩenda gũkũhũrĩra thimũ rĩ ndangĩũria mũndũ kĩũria, ndabataraga gũtinda. Kũrĩ andũ ahũraga na andũ matiũĩ. Ta rĩu no akũhũrĩre rĩu angĩenda kũmenya nĩ atĩa tũreka uma ũnyuaga cai ha ũkoragwo kũ wandigũcio ona no atĩkire ndagĩka ithano. No rĩu kaũndũ kau nĩndonire ge kega. Wa mbere nĩngũririkana akĩnyua ndubia na ndung'o. Ĩĩ wonire anyua na ndung'o harĩ na ndung'o angenirie mũno. Ndung'o you can imagine head of state akĩnyua chai na gĩkombe kĩa ndung'o. And then rĩrĩ kwaga atĩ irio cia mũnene nĩ ũrĩa kwĩragwo atĩ kahema karĩa nĩ ga president. Nĩgũririkana anyitithanirie metha ciothe twaikarire ithuothe handũ hamwe na akiuga aya nĩ wageni wangu Aya nĩ ageni akwa nĩguo tũmiranie mara hau. Na he ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ ũndũ ndĩrona wĩ wa bata mũno especially thikũ ici. Ũcoke ũrore mũndũ after ũtetire kana behind the veil thutha wa gĩtama gĩkĩ gĩa ũtetire ũcio wĩ thĩiniĩ no na ithuĩ nĩ twakĩgĩire na kahinda ga kwarangia nake no nĩ ndikĩũĩ no tũgũthiĩ ũguo andũ magĩkĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kwĩna kĩgomano kĩngĩ gĩgũkorwo kuo. Agĩkũyũ matinatukanio tiga rĩu andũ arĩa makĩrĩ athure ta mheshimiwa Honorable Wainaina wa Kabaikũ. Nĩ gũgũcoka kũgĩe na gĩikaro kĩngĩ kĩa Agĩkũyũ arĩa makĩte mũhurunjũko metaga Gĩkũyũ kĩa ngari. Amakĩte matũra na matũra na gũkĩrĩkana president egũcemania nao thingira mũnene wa Iregi kũrĩa Naikuru. Tondũ kũratuĩka rĩu gũkũ mũkĩaria ũhoro wĩgiĩ GMR, mũkaria ũhoro wĩgiĩ Mau Mau roads, mũkaria ũhoro wĩgiĩ mũcere, Agĩkũyũ arĩa akuma Naikuru gũthiĩ na kũrĩa currency yao nĩ thayũ. Peace, it's true. Thayũ twaragia ũhoro waguo. Ta rĩu we harĩa wahingũra kwendia nyama harĩa harĩa mwĩ mũtore. Ũka atĩrĩrĩ Atiriri atiriri atiri riu kuria ukoraga ati muraria githweri tondu andu aria moya ndikite wira na aria angi koguo matigaicirwo ngeigua ati ni gukugia na mucemanio wao o ene ona riu hari maundu maria tondu wamenya o matigetetie ta GMR kana macani kana mau mau roads no nao ni mari maundu tau kwa muhiano ta Laikipia na ni kwa mata githie ni by the way no thie micemanio maita me no thie wa Nyeri sagara no thie wa Naikuru tondu ni undu wa Laikipia we ni ukiu uhoro wa Laikipia ta riu mena bata na rugiri rwa kurigiciria kuma kuria marumane koguo tondu wa guthinagio ni njogu ni mari nyamu ĩngĩ ĩtagwo Amaya Triangle ũhoro wĩgiĩ thayũ gatagatĩ-inĩ ga counties icio rĩrĩa kwara nĩ marĩ tũbara makoragwo natuo na ũhoro wĩgiĩ absentee land mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩ na andũ nĩ marĩ maũndũ matarĩ ma gũkũ rĩu ũngĩaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ wĩ Laikipia rĩ ndũngĩaria ũhoro wa kahũa ndũngĩaria ũhoro wĩgiĩ mũcere acio no waririe ũhoro wĩgiĩ mbutua cia gũthĩnja nyama na njũa koguo ngwĩciria tondu rĩu nĩtũkinyĩte mĩaka ya gũkorwo twĩ elders koguo nĩ ũgũkora gĩkũyũ kĩrĩa kĩ mwena wa kĩrĩa gĩakĩte mũhurunjũko kana Kajiado rĩ ti kĩo gĩa kwanyu Kiambu red soil ithuĩ gwitũ mwena red soil ithuĩ gwitũ andũ atĩ ũrĩa wĩna mũgũnda mũnene mũno nĩ half an acre rĩ maũndũ maitũ timo ma mũndũ wa Nyahururu timo ma mũndũ wa Nyahururu ta urona ona counties icio urona haha na ngucia maya no maũndũ ririkana ithuĩ twambĩrĩirie nawe kwaria ũhoro wĩgiĩ 10 counties 10 counties on 10 counties even plus 1 ta rĩu ngĩrora rĩrĩa kwarĩ na mbara ya mĩrarĩ na mũgũka-rĩ ndĩrarĩ ya Kiambu ndĩrarĩ ya Nyĩrĩ yarĩ ya andũ arĩa makũragia mĩraa na mũgũka yarĩ yao waria ũhoro wĩgiĩ mũcere nĩ cia Kieni onakorwo nĩ gũtuĩkaga Kieni kwĩna kũndũ kũngĩkũrio mũcere rĩ no ĩyo nĩ mbara ya Kĩrĩnyaga wakorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ rates na change of user ya ithaka mũno tondũ ũndũ wa bedroom nĩ kwanyu mũno tondũ Nairobi ĩrakoma mũno ĩgakoma nginya Keno wakĩona koguo ũrĩa tũkugaga atĩ president angĩona ithenya rĩa gũcemania na andũ kũringana na maũndũ marĩa mamegiĩ oka Kiambu arĩrie cia Kiambu tũrenda kĩna na kĩna na kĩna tau change of use ũkaigua ũkĩrwo atĩrĩ nĩ kũrabatara kĩndũ ciringi anga mirioni amu gavana Kang'ata nĩ egũtwĩra haha ukaigua rĩngĩ mũndũ nĩarenda gwatũra mũgũnda akorwo change of user rehe mirioni 100 wagerie kũiganania tũthabu ũkona kama mũgũnda ũcio ũikare kemagatũra na ndathiĩ maikare ona kwĩragwo atĩ mũgũnda ndũbuthaga makerera nĩ mũgatũra na ndathiĩ koguo ngwĩciria kau no kaũndũ hihi tũkwendaga ona tau tona ũhoro wĩgiĩ nginya ta gĩthomo njenga I hope conversation ĩyo nĩ ĩgũka ta rĩu ũhoro wa haha andũ a Gĩkũyũ-inĩ kũgĩaga E 24 o kĩgeranio njenga gĩa KCSE rĩu no nginyagia twĩcirie atĩrĩrĩ first and foremost andũ aya maranyita EEC rĩ then tũkĩrekebisha gĩthomo kuma he ciana iria nyinyi tondũ rĩu aya tũtirĩ ũndũ tũngĩka nao tũkĩrekebisha gĩthomo kuma ciana iria nyinyi i ciana iria iraingĩra ECD tondũ nĩ ũkora mwana waingĩririo ECD athomaga natharĩ hana kiugo kia ndũrũme nĩ kiugo gĩtĩtagwo kiugo gĩtagwo gĩcego gĩcego nĩ gĩcego nĩ ũrorua so mwana ũcio rĩ agĩkũra harĩa formation yake ya gĩthomo akũrĩte ateyendete mwana ũcio ti mũhũnu ndarĩ irio ndarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa koguo mwana ũcio agĩkinya thukuru arakinya thukuru e mũndũ mũhũtu so tũkĩrekebisha harĩa kuma harĩa natharĩ-inĩ rĩ no nginyagia twanjie kwĩyũria atĩrĩrĩ aya nao tũrutĩte mena EEC rĩ what do we do vocational training centers maũndũ megiĩ kũmatwara makamenye kothi cia moko ũhoro wa kũmaruta auma kothi-inĩ ĩyo ya moko rĩ to nginyagia andĩkwo nĩ mũndũ ũyũ rĩ ũramũtrain atĩa atĩ nĩ ekũhota kwĩhingũrĩra kabiacara gake tau na pathways ũngĩrora na pathways tarĩu nĩ njũĩ nĩ ndonire natharĩ cia gwa Irũngũ wa Kang'ata igĩkompĩrwo na kũndũ kũngĩ ĩĩ nĩ ndonire mũndũ umĩte ona kũrĩa Baringo umĩte na kũrĩa Baringo nĩ influencer na kũu nĩ andũ aya ng'enda-inĩ agoka akoya kwao na akonania na tũrugaga atĩ ona thutha wa mĩaka 10 njenga rĩ kũrĩ kaunti igakorwo ihana gĩtheko na kũrĩ kaunti igũkorwo ikinyũkĩtie Na ndona gavana nĩ oka. Gavana nĩ arĩkia gũkinya, nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkiunanĩra nake njũng'wa kahinda gatarĩ kũnene. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ anjiai kũrania ciũria inyuĩ mwĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ, mwanjie gũkorwo mũkĩgĩa na imũrĩ cianyu, ikarai thĩ mũkorania. Ta rĩu andũ a Embu nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrania ciũria ndikĩru mũno, makauga atĩrĩ, yes, nĩma nĩ twakĩrutĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Justin Muturi, no tuoka tuerwo MP witũ. So question is, MP ũyũ woywo rĩ, IEBC ĩyo ndĩrĩ ĩraingĩra ya gũtirĩ IEBC, koguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, kahinda-inĩ gegũka rĩ, ka mĩaka ta ĩrĩ ũguo rĩ, andũ acio megũikara matarĩ mũmbunge, maũndũ mao nũ ũkamatwarithia na mbere? Harĩ kaũndũ ndĩrerirwo karendwo wa gũkorwo nĩ ndia ĩmũtirauga atĩ kĩama ti popular, reke tũikie ndia mũtĩ. Tũgacoka kĩharo. Tuga ĩndĩ. But look at it this way, andũ acio nĩ wakĩmahĩtĩria tondũ wa rĩrĩ, njamba ya wĩra wamehereria mũmbunge wao ũrarĩ na plans cia mĩaka 5. Githĩ gũtirĩ na plans? Kwĩna arĩ na mĩbango. Plans cia mĩaka 5, which means warehe, ũkũrehe mũndũ ũngĩ anjie zero induction k maũndũ marĩa mangĩ. So ona tukĩroraga, we also need to ask ourselves very heavy questions atĩ no akĩtwehereria mũmbunge witũ, then mawĩra marĩa tũravangĩte ma mĩaka ĩyo 5 rĩ, mekũrutĩka atĩa? No ririkane, njamba ĩra tũgĩkarĩkia ũhoro ũyũ wothe, tũgũkorwo tũtigĩtie mwaka ũmwe. Ĩrakwa. Ũcio na ũgathurwo mwaka ũcio ũmwe agoka gwĩka atĩa? So rekei tũgĩe na mũrĩ citũ ona oka, tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ egũka mu task atongoria anyu. First of all, mũikare na atongoria anyu thĩ, mũranie ciũria na mũmwere ũũ nĩguo twamũtũma mũkorie kana mũgeke atĩa, mũgakiuge tũthagumie nĩguo tũcoke tũgĩe. Tũthomithie Aroma 12, Aroma 12 kamũhari ga 10. Aroma 12:10 ĩroiga atĩrĩrĩ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe, na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe, na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ kiugo kĩa Mwathani, Aroma 12 kamũhari ga 10. Na mũndũ wothe wĩ mwena wa Gĩkomba atwĩre, maci ũtũrore nĩkĩ kĩrathiĩ kĩrĩa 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 kĩngĩ mwena wa Gĩkomba. Nĩ ndĩrona andũ makĩaria cia Gĩkomba mũno haha, no twende kũmenya nĩ atĩa kũhana. Karibu sana, governor. Thank you. By the way, county ya Murang'a nĩ county number 21. 021. Karibu sana. Mũthuri ũcio etagwo Njenga, ndũkĩmũgeithia. Karibu. Ndamũgeithia mũno. Ndetwo ngoigie Asante. mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Karundu. Okay. Alex. Alex, ndamuonire hwai. Twarĩ nake. Mũracirire wega mũno mũno mũno. Asante. Na ndiraugaga Alex na aria ũguo TV-inĩ. Ũngĩthiĩ gwake America. Ekĩo mũno. Ema rori maingĩ mũno, magana na magana. Ndũngĩmũtua. Nĩ ũhoro mũnene mũno. Twathire kũu akĩ ndũigua. Wa gũthĩnjĩkĩra ndoba. Athĩnjĩire ndoba nene mũno mũno, tũgĩikara gwake tũhurũkĩte wega mũno na hau na hau thutha kũrĩa Texas. Ya, mũndũ mwega. Mũthuri mwega. Asante sana, karibu sana, geithia erori rũcinĩ rũrũ. Ah, ngoya mweke ũyũ kũgeithia andũ arĩa maratwĩrorera, nyanjĩrĩrie na andũ arĩa twarĩ nao mũthenya wa Sunday kũrĩa Gĩtugĩ. Twarĩ kũhingũra program ĩtagwo Smart City Program, ĩrĩa twĩkagĩra kabro na rami mataũni-inĩ maitũ. Andũ a Gĩtugĩ, Ngai amũrathime nĩguo mokĩte kwa ũingĩ tũkĩhingũra program ĩyo, na hamwe na MCA ũgwĩtwo Wairagũ, hamwe na CEC ũgwĩtwo Gacuca. Tũkĩanjĩrĩria, njamba ĩra ũnjĩtĩkĩrie njũrie mũndũ ũgwĩtwo governor, ta twĩre relationship yaku, tondũ rĩrĩa ũgũthiĩ kũhingũra smart city matũra-inĩ matiganĩte. So, of course nĩ ũraingĩra constituencies cia ambunge amwe ao kũu, mũratwarana atĩa na ambunge aku kana a area ya gwaku rĩrĩa mũkũruta wĩra, rĩrĩa tondũ rĩngĩ nĩ nyingĩraga Murang'a nĩ ũkĩ tũ interest kidogo haha na harĩa, ũgathiĩ ũgakora andũ aya nĩ andũ mararutithania wĩra hamwe, hatirĩ ũragucia ũrĩa ũngĩ. Ta tũhe ũhoro wa gwaku we na mbunge first of all. a constituencies na then tucoke tuke kuri MCAs. Njuge kimenyi umwe ndatũraga na kĩara kĩmwe gĩtirĩ kĩoraga nda. Njoe mweke ũyũ gũcokeria ngatho members of parliament a Murang'a na members of the county assembly, tondũ nĩ tũikaraga thĩ tũgacira, tukona tũkorania ciũria na members of parliament a Murang'a nĩ andũ ega na nĩ andũ me gĩtĩo. Ti rĩmwe kana merĩ tũikaraga thĩ nao tũgacira na tũkaranĩria, na nĩ marehaga request ngũrani na magoka na meciria ngũrani. Kwa mũhuano, ta rĩu member of parliament wa Kĩgumo ũgwĩtwo Mũnyoro, nĩndonire anyandĩkĩra marũa akĩenda tũmũhe mũgũnda ake primary harĩa Kangari. MP wa Kandara the other time nĩ erĩga kũ maneuver ambulance na naende kaũndũ ndĩronire anjĩra angĩra ndĩmũteithie, na no mũhaka tũteithanie. O ũguo ũguo ithuĩ policy itũ nĩ kũgeria gũkorwo tũtigakorwo na ngucanio yothe. MP wa Maragwa he request igĩrĩ animĩkĩire, ĩmwe yarĩ kũmũhe mũgũnda harĩa twĩtaga Zabka Maragwa nĩgetha ake primary na mbeca CDF, na tũkĩmũhe na nĩ akire. Wow. Ani make request ya kũmũhe KMTC mũgũnda harĩa Makuyu, nĩ twamũheire ona tweteire anjie gwaka. The only issue ndĩronire nĩ location, arendaga harĩa hakuhĩ na thibitarĩ ĩyo yenyewe. Problem nĩ atĩ twarora map tũgĩkora kwĩna andũ mekĩte grabbing na kũmeheria nĩ gũ take time, tondũ no mũhaka hagĩe na cira fulani nĩgetha gũkanja andũ acio magrabĩte mĩaka ya 1990s, mĩaka ya tene. Nĩguo ndĩrageragia kũmũthaitha etĩkĩre o hau hangĩ tũramũheire, tondũ no within Makuyu town rĩ anjĩrĩrie kamũira tũmenyete aya magrabĩte tũgwĩkana nao. But the point ageria kũ bring nĩ atĩ ithuĩ tũtikoragwo na ngucanio nao. Ta rĩu nĩ mathiaga kwĩna program ciĩkuo cia gwaka thoko, again tukama support. Same way na members of the county assembly, njuge twĩtĩkanĩtie atĩ mũndũ wothe mũthure aheo gĩtĩo gĩake, na gũtirĩ ũndũ twĩkaga tũtagũikara thĩ tũkaranĩria na members of the county assembly, na nĩ matũrutaga mahĩtia onao magoka na idea imwe iria twĩkaga. Ta rĩu telemedicine yarĩ idea ya county assembly. Ũheani ũyũ tũraheana mbembe na bataraitha again nĩ recommendation ya committee ya agriculture ĩrĩa mamĩkire that recommendation. Kwĩ program twĩtaga community projects ĩrĩa o ward o ward nĩgetha tũigananie Murang'a, twaragia na MCA magatũrehere project ĩrĩa makwenda tũ support, tũga support particularly ici cia natharĩ nĩgetha natharĩ itige gũikara ũrĩa ciaikaraga mbere, ciagĩre. Koguo the point is ithuĩ tũtĩkanĩtie na collaboration tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna ũgĩ, na nĩtũcemanagia once in a blue moon either na MPs kana na MCAs tũka discuss maũndũ ma Murang'a. Yeah. Wow, very nice. Very nice. Thank you. Tukiambĩrĩria ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata, president ena icera gũkũ kĩrĩma, na nĩ twakuonire hĩndĩ ĩrĩa president erĩga gwĩta ambunge, no agĩta ambunge agĩcoka akĩmeta governors harĩ in readiness ya icera rĩa president gũkũ kĩrĩma. Ta governor wa Murang'a, kwĩ maũndũ werire president abatiĩ kũhingĩria andũ a Murang'a? Of course, maũndũ maingĩ marĩa mũno wa mbere nĩ kũrĩkia project cia thirikari nene, whether cianjĩtio nĩwe kana cianjĩtio nĩ Uhuru, for me is neither here or there, tondũ nĩ indo cia mũingĩ, na ũcio nĩ ũndũ tũngĩenda ũrĩke. Wa mbere he bara ciho tũngĩenda irĩke, cia Mau Mau, ingĩ ci constituency level, nĩ imwe iria noka akeranĩra na twende cirĩke. Ta rĩu kwa mũhuano, ĩyo nĩ example, Keno Town, rĩrĩa Kenha mathondekire rami ya gũthiĩ kwa Nyunyĩrĩ, nĩ maugire nĩ magũthondeka Keno Town, na no magĩcererwo gwĩkĩra rami. Ithuĩ as a county government nĩ ũndũ wa kĩro kĩa andũ tũkiuga twambe twĩkĩre, tũgĩkĩra harĩa twĩtaga Zabka, ũkĩrora na kanitha wa CFF haha njĩra ya gũthiĩ Catholic, harĩa thoko-inĩ yake no tũgĩkĩra. Rĩrĩa maracokire gũka, rĩu nao tũrakĩmonia kũndũ kũngĩ magire gwĩkĩra, na noguo nĩguo tũngĩenda, hamwe na member of parliament na atongoria acio angĩ, tondũ nĩ macereirwo rĩu mathiĩ handũ hangĩ, na ta rĩu njĩra ya gũthiĩ na Kangangu, maũndũ ta macio, na nĩguo tũngĩenda, nĩgetha andũ aitũ mateithĩke. Secondly, thibitarĩ imwe iria ciathondekagwo nĩ thirikari nene, MP wa Kandara nĩ arahũrĩire akĩnjĩra he kĩĩranĩro kĩranĩirwo nĩ president kĩa thibitarĩ ya Kandara, na ende kĩhingie. Ĩtagwo thibitarĩ nĩ Kandara Hospital kana Bildad Kagia. Bildad, oh, Bildad Kagia Bildad Hospital. Kagia. Thĩinĩ wa Murang'a thibitarĩ ĩrĩa ĩtarĩ na wondi cia gũkoma, the whole constituency ndĩrĩ na kũndũ andũ mangĩkoma gwa thirikari no Kandara. Koguo rĩu Bildad Kagia Hospital. Rĩrĩ tũgĩaka wondi igĩrĩ cia mbere, thaa ici nĩ tũratirĩka contractor arĩkie wondi ingĩ igĩrĩ cia phase 2 nĩgetha ciũke inya. Nayo thirikari nene twendaga yambatie ĩrĩkie block ĩyo. Rĩu president hĩndĩ yokĩte akĩranĩra na ndahotire, tũtirĩ twahingĩrio ũndũ ũcio, na twende ũhinge. Of course gwĩ kũmwe andũ marahotire kũmanuva kũrarĩka, reke njuge ũguo. Ta rĩu kwa mũhuano thibitarĩ ya Kĩgumo yanjĩrĩirio nĩ President Uhuru, block yarĩ hau. Ngai arateithia tũramanuva ĩrarĩka, na ithuĩ tũrekĩra equipment, rĩu thaa ici nĩ ĩrahũthĩka. So the point is Ngai ateithie project cia national government cia Murang'a, president ateithĩrĩrie cirĩke, nĩgetha andũ a Murang'a mateithĩke. Nĩguo tũthame koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ũngĩendire kwĩra president agĩũka icera nĩ wamwĩrire? Ndamwĩrire. Harĩa handũ nĩ handũ a Murang'a. Ndamwĩrire. Nĩkĩo No ũndũ ũmwe warĩ na bata nĩ ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ wa Del Monte. Rĩrĩa lease yathire ya Del Monte wagayanirwo maita merĩ, part ĩmwe ĩgĩcokerio Del Monte, part ĩyo ĩngĩ ĩngĩheo county, na part ĩyo yaheirwo ĩrĩa ya Del Monte makĩheo title, ĩno yateheirwo county tũtirĩ twaheo title. Rĩu nĩ ndoragia kĩũria nĩkĩ gĩtũmi ĩkaheanwo title? Tondũ rĩu mwahe Del Monte, no mũingĩ wa Murang'a mũtina. Uga lease to nĩ yathira rĩ, koguo Del Monte yacokerio yarĩ renewal lease. Yarĩ renewal. Na manengerwo title Na ya 99 years. Ĩĩ, ya 99 years. No ĩno yoka mwena wa county tũtinaheo. Mũtirĩ title. Mũtirĩ title na indironia nĩ waka thibitarĩ hau ĩ, kana kana no gwĩtemera? Wĩkĩte atĩrĩrĩ. Ĩ, hau makenji hatirĩ na thibitarĩ. Wĩkĩte atĩrĩrĩ, kĩwatho lease ciathira mĩgũnda ĩcokagĩra county, wanyita? Koguo whether twĩna title kana tũtirĩ, mũgũnda nĩ wa county, ona ũcio wa Del Monte ũkoragwo Murang'a. 99 years ĩyo rĩ, he mbeca marĩhaga county ĩtagwo rent, koguo nĩ county ĩkaga atĩa, nĩyo nyene. Ona rĩu mariniwĩrwo rĩ, no inyuĩ mararĩha? Ĩĩ, no ithuĩ mararĩha. Kĩrĩa tu maheo nĩ kĩndũ gĩtagwo certificate of yauma title. Thirikari nene certificate. Rĩu in short, haha twakĩte thibitarĩ rĩ, nĩ haitũ kĩwatho gĩkatiba, tondũ hau lease nĩ yekire atĩa, nĩ expire, na gĩthũngũ twĩtaga headless soul. Nĩ ithuĩ ene mũgũnda, no rĩu nĩ twendaga ka document. Nĩkĩ nĩ twenda gũ plan irio ĩtuĩke rĩrĩ, ĩtuĩke industry. Industrial. Tũrehe ma factory, in fact nĩ industry. Ũmĩke ũmĩthondeke as a Industrial zone. Industrial zone. Industrial zone, kambuni cia gũthondeka indo ngũrani ngũrani ciũke hau. Tondũ nĩ handũ very prime, tondũ Ĩĩ, ĩ bara-inĩ ya ciũke Crescent. hau. Already plan nĩ thondeke, koguo kwĩna area ya heavy industry, kwĩna area ya light industry, na plan ĩyo nĩ ĩrahĩtũkio nĩ county assembly, nĩ ĩratwarwo Nairobi. So next step nĩ tuone document ĩyo, nĩgetha kĩ andũ arĩa tũkahe magoka kũiga industry icio rĩ, makaheo title. A legal document. Ka legal document, nĩgetha onao makione he bata wa gũka hau, na rĩu area ĩyo ĩthondeke mawĩra kũrĩ andũ acio othe makuhĩrĩirie area ĩyo, Ngai angĩteithia. No rĩu thirikari nene ĩkegucia gũtũhe Arakwĩria tondũ ndĩraigua ta rĩu ta Badirisha Ngwĩciria gazette notice ya Nyandarua University nĩ ĩroimire rĩ, ũyũ ũrerirwo lease yaku ĩkoima rĩ, title yaku ĩkoima rĩ? Ndinero, ndinaheo. Ndũna insist? Ndĩroririe no ndinaheo, ndinerwo. Ke njuge ndinerwo mũthenya, no nĩndaugire no ndinerwo. Ndũnerwo tentative rate? Aca, ndinerwo, ndinerwo. Maugire atĩ mweri ũmwe, mĩeri 2. Wa to president hihi Na by the way, angĩhĩtũkĩra keno nĩ abatiĩ gũcokia kĩũria kĩu? Ona tiga ũguo, ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, na nĩ ngũcokera, already nĩ gwakĩtwo indo igĩrĩ nĩ thirikari nene kũu kwanjĩrĩirie gwakwo. Kwĩna affordable housing. Manyũmba ndamona. Aya, hena kĩndũ tũgwĩta EPZ, export processing zone. Nĩ nyambĩrĩrie? Ĩni, ĩni. Nĩwe wamahete mũgũnda? Ĩni, ithuĩ twamahete mirioni Ici kuria athiũrũrũkaga gũkũ? 500 acres. O hau? Thĩinĩ wa mũgũnda ũcio tũgĩtinia 500 acres, tũkĩhe export processing zone andũ arĩa mokaga kũiga. Nĩ ũkuona kũndũ ta Kitengela, rĩu Kitengela yũke hau, already nĩ manjĩtie gwaka. Ĩ, hena andũ twarĩ nao manja marehe pharmaceutical kũ. Bas, rĩu rĩ, maga gũtũhe indo icio nĩ citũ rĩu. Kĩrĩa mũgũ collect hau gĩgoka kwanyu? No, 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 no. Mũkũribati icio ciothe ituĩke rĩu nĩ cia county? Kĩwatho, tondũ rĩu mwakĩte mũgũnda wa Ũguo nginya affordable housing nĩ cianyu? Ĩni, tũgũgĩũka citũ, tondũ wa rĩrĩ matakĩrĩ na taitũ na nĩ ithuĩ tũheanaga. No wamũgera maũndũ macio no insistire president nĩ anyitire? Nĩ ndamwĩrire. Itarĩ na andũ arĩa concerned? Ĩĩ, ngĩmwĩra, "Please, nengere taitũ yaya nĩgetha andũ arĩa magũka rĩ, nĩgetha rĩu tũhote ku attract investors, tondũ nĩ investor nĩ makwenda ka document." Of course, ka document. Yeah, nĩgetha rĩu gwitũ kwanjia. Of course nĩ kwanjĩtie maũndũ, no ndĩramĩrire nĩ sawa, na mwaga gũtũhe nĩ sawa, no ithuĩ tũkauga indo ici nĩ Aroka rĩ? cia county. Aroka rĩ, mũratha? Thursday. Thursday? Eh, Thursday. Na nĩ njũĩ wagĩkorwo kuo. Well, nĩ rĩu ndikĩrĩ na njĩra ĩngĩ. We nĩwe mũnene wa county. Ithuĩ mũnene wa county no batiĩ kũmũnyita ũgeni. Of course, rĩu nĩ no mũhaka ũgĩkorwo wĩ hau. Yeah. But let me ask, mũndũ gwĩtwo governor, ona tũkĩingĩraga rĩu mũno kũrikĩra cia Murang'a, kwĩna mawoni ngũrani. Ũkaigua amwe makiuga ĩhĩ ndagoke, amwe makauga tũtikaumĩra, angĩ makauga aroka kũhingũra project cia the fourth Uhuru Kenyatta. Ta twĩre significance ya mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa oka area ya gwaku, na aroka kũrora ũkũria wa matũra, wega kana ũru waguo nĩ kĩ? Ĩ rĩrĩa andũ aitũ mekwanjia kũrehe siasa ũhoro-inĩ ta ũyũ, wega kana ũru wa ũhoro ũyũ nĩ kĩ? Kĩrĩa kĩu tĩnĩ gũcokia, kĩagire gĩcokio nĩ ĩ president no ũragĩũka. Niĩ no gũkĩrũgama ndĩmweterere eke atĩa oke, nĩgetha agĩtwĩre nĩkĩ agĩtũrehera, nĩ atĩa arenda kuga. Niĩ ndingĩhota kuga atĩ significance kana bata. Ingĩenda kĩũria kĩu gĩcokio. Agĩgwĩtire, agĩmwĩta, akĩmwĩra ikarai haha round table kũrĩa thingira wa iregi, akĩmwĩra ikarai haha, njĩrai ũrĩa mũkwenda ũhoro wa kwanyu. So I'm sure by the time mũikarire nake, harĩ o maũndũ marĩa ũrona megũkorwo mena either positive gwaku, ũkona ĩ hana angĩũka na ĩtĩkĩre kuga ũguo, auga nĩ egwĩka kana eke ũguo, auga nĩ egwĩka. So kĩũria nĩ atĩ nĩguo tweherere ũhoro wa atĩ ũka kana ndũgoke, ũhoro wa kĩng'uru mwane nao haha, the positive side yake gũka gwaku nĩkĩ? Ndauga wega, niĩ ndingĩaria ũru kana wega wa gũka gwake, tondũ nĩ we nĩwe ũrakiuga nĩ arenda gũka. Anyita niĩ na rĩu mũndũ kwĩragwo mũgeni. Mũndũ mũnyinyi wekĩrwo president wa county. Toguo rĩu mũndũ angiuga nĩ aroka, kwĩ hĩndĩ ũngĩkiuga, ũngĩkorwo ũngiuga rĩu mũndũ ndagoke kana oke, macio nĩ matua make. Ũguo we wĩra waku tu no wa kũmweterera? Niĩ wĩra wakwa nĩ gweterera na gũthikĩrĩria na ũhoro ũcio tũthiĩ ũndũ ũngĩ. No nĩ wamenya, ta tuge atĩrĩ, nĩguo tũtonye marĩa tũgũgwĩtĩire, we nĩ wandĩkĩte marũa hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta na wĩtagwo Kang'ata wa barua. Ũririkane? Uhuru Kang'ata wa barua huyu. Oro president oro ngĩrora kanya ona gatirĩ gathamba thimũ-inĩ, gatũraga kiuga huyu huyu Kang'ata huyu anacheka. Ũngĩrwo wandĩke marũa Ũngĩmwandĩkĩra marũa mahana atĩa kwa ihinda rĩrĩ? Tondũ ĩno nĩ half term. O tawe ũrĩa andũ a Murang'a makuga Irũngũ wa Kang'ata arĩ nginya nuthu ya term yake ĩkĩte maya. Ũngĩkorwo ũmũthĩ nĩ ũrandĩkĩra President Uhuru, so President Dr. William Samoei Ruto, ũngĩmwandĩkĩra marũa mahana atĩa? Okay, ũrĩa ingiuga nĩ atĩ wa mbere ingĩenda maũndũ mamwe marĩa mekuo, nĩ maũndũ marario nĩ andũ na maũndũ meho. Ingĩgweta maũndũ maigana ũna na ndingiuga nĩ ũhoro wa kũmwandĩkĩra marũa. Na gĩtũmi itangĩrega gacĩra kau nĩ gũkorwo gĩtĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo na gĩtĩ kĩrĩa enakĩo nĩ ta itĩ cikwenda kũhuanana. Nĩ executive. Nĩ executive. Na koguo ũngĩkorwo wĩikaire handũ worotage mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, twara tũna nĩwe tũreka atĩa, nĩwe tũrorota. Nĩ ta rĩrĩa ndarĩ parliamentarian, ũcio nĩguo warĩ wĩra wakwa, kũ Warĩ represent oversight. na ku oversight. No rĩu ndĩ executive, nĩ no mwaka thiĩ na ũgĩ fulani, tondũ maũndũ mamwe onani mwenyewe kwĩna andũ marani judge, koguo ndingĩ rush kũ judge mũndũ. However, he maũndũ mana kana matatũ ingĩenda kũgweta tondũ ndĩkĩrĩ o mũkenya onani. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na njuge SHA noguo ĩrokire he mathĩna ĩrehereire counties na bũrũri. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ: one, he kĩndũ mareta mean testing. Mean testing nĩ ũgathiĩ ũkorio ciũria nĩ andũ a SHA, gwaku kwĩna thitima, gwaku kwĩna maĩ. Tũria tũu nĩtwo tũracoka kũringana na ũguo ũracokia, marahũthĩra kũ calculate kana gũtara mbeca iria ũgwĩtio ũrĩa irĩhaga SHA. Nĩ nyonete andũ mbeca icio ciambatĩte mũno, ũgakora rĩu andũ amwe maretio 2,000, 1,500 kana 1,000. Mbere-inĩ andũ othe marĩhaga magana 500. 500. Ĩrĩa NHIF. Ĩrĩa ya NHIF. Koguo hau nĩ nyonete kĩrĩro na nĩ kĩama na ngarigwo nĩ kĩĩ, tondũ NHIF contribution, inyuĩ andũ arĩa mwandĩkĩtwo na niĩ ndĩrĩ ũmwe wao, ũngĩrora mbeca iria twarutaga na iria rĩu tũraruta, ta rĩu maracenjirie ĩramaanisha contribution citũ ithuĩ twandĩkĩtwo nĩ iria ingĩaingĩhire makĩria. Koguo rĩ, angĩkorwo contribution cia andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ nyingaingĩ rĩ, ndirĩ sure gĩtũmi kĩrĩa kĩnakĩo kĩngĩtũma andũ arĩa me thĩinĩ wa informal sector, mũrĩmi, mũndũ ũtandĩkĩtwo, nayo contribution yake yambatĩre hau hau hau. Na njĩre na nyende kwĩra thirikari nene nĩ kaũndũ ndĩrona kena thĩna. Ningĩ ithuĩ ta thibitarĩ cia andũ arĩa tũkoragwo na thibitarĩ ta governors, he mbeca iria cirokaga ĩtwaheana service tũgetia NHIF, mbeca icio nĩ ikundĩrĩte rĩu. Ta rĩu kwa mũhuano, thibitarĩ ya Murang'a on average o mweri nĩ yonaga mirioni ta 10 kuma NHIF. Thaa ici rĩu nĩ ĩkwĩthĩte ĩgathiĩ hakuhĩ mirioni 5. Ũndũ ũcio ũkarigwo nĩ kĩĩ gĩtũmi. Iria rĩu tũraikĩrio nĩ SHA, no menye mbeca icio nĩcio tũhũthagĩra kũgũra ndawa, kũgũra gloves, na nĩkĩo inegene rĩa atĩ gũtirĩ na ndawa Kenya yothe kana ona hiyo even Murang'a rĩahota gũtũra, tondũ mbeca iria tũratũmĩrwo nĩ SHA nĩ nini gũkĩria twatũmagĩrwo nĩ kĩ nĩ NHIF. Niĩ ingĩkorwo na ingĩtua kũheana kĩhonia, ingĩmwĩra SHA ĩrorwo rĩngĩ, mageca macio meke atĩ marorwo, nĩ particularly ũndũ wa ũcio wa gũtũma atĩ mwananchi bei ya SHA nĩ yaneneha, wĩke atĩa, ĩnyihanyihe. Wa kerĩ, hena ũhoro ũyũ wa gĩthomo. Control budget mũthenya ũngĩ nĩ yandĩkire marũa arauga counties itige kũheanaga bursaries. Thirikari ya Murang'a nĩ ĩrĩ bursary ĩtagwo Nyota Yetu, thaa ici ĩna ciana 1400. Watho ũcio watũra ĩkũmaanisha ciana icio itigũthoma. Kerĩ, nĩtwokire na program ĩtagwo Inua Masomo. Mwana wothe wĩ thukuru ya D, na nĩ ciana hakuhĩ 10,000. Iria ciekĩra kĩo tũrĩcithomithagia tũhũ. Wa gatatũ, MCAs nĩ twaragia nao magathiĩ makaheana bursary o wodi, na ũgĩtara average MCA nĩ 35, matũyaga ciana hakuhĩ 1,000 o mũndũ. Icio nĩ ciana 35,000. Bursary ĩyo yarũgamio, ciana icio naciage gũthoma. Onakorwo kaunti nĩ batiĩ kũrirwo na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo beyond natharĩ, ECD. Katiba yugĩte atĩrĩrĩ, kĩwatho nĩ possible harĩa rũhonge rũmwe rũngĩheana rũtha kũrĩ rũrũ rũngĩ. Rĩu rauga rĩu nĩ assembly kũhe county rũtha. Ministry ya gĩthomo nĩ yaheanĩte. Rĩu rĩ, nĩkĩo ndĩrenda kuga nĩ yagĩrĩire gũtũhe rũtha rũu, tondũ warĩ ngũ example ta rĩu nĩ kũrakwo thoko nĩ thirikari nene, na thoko nĩ wĩra wa counties. Ta rĩu affordable housing icio ci Murang'a rĩ, ta rĩu ĩyo ĩ Makenji rĩ, yakĩtwo mũgũnda wa county, nĩ ithuĩ twaheanire rũtha. Ĩyo ĩ Makuyu, ĩyo ĩ Delmonte yakĩtwo mũgũnda wa county, nĩ ithuĩ twaheanire rũtha. Angĩkorwo ithuĩ nĩ tũramahe rũtha meke maũndũ marĩa marenda gwĩka rĩ, then thirikari nene ĩkwanjia gũkĩgiria ithuĩ tũkĩheane basarĩ nĩkĩ? Ona hatikĩrĩ thĩna, ona nĩ gĩtũtunye mahinya macio. Ndĩkĩoe ciana cia Nyota Yetu, ndĩkĩheane mbeca icio tũraheanaga cia Ũguo Inua akorwo ciana Masomo. 35,000. Ũngĩta nĩ 35 cia ward bursary, ũtare 1,400 cia Nyota Yetu, icio nĩ ciana 36,400. Ũtare 10,000 hakuhĩ cia Inua Masomo, icio nĩ ciana 46,000 iria kaunti ya Murang'a ĩranyitagĩrĩra. Unless watho ũcio weherio next term, tũrorete into a crisis. No to Murang'a. Warĩ ũhoro wĩgiĩ kaunti ciothe. Kenya ng'ima. Icio Wetha icio Mandera. nĩokire mũcemanio Wetha ĩĩ nĩ issue twarĩrĩirie. Ndauga that sitting na president, that issue nĩokire. No, yeah, how that point ndiagwetirwo tondũ that's holistic. No nĩ issue ĩratũgia mũno. Nĩ issue ĩratũgia mũno. Yeah. Rĩu niĩ ndaheana maũndũ marĩa. Wauga merĩ, ũkugĩte mana. Wa gatatũ? Wa gatatũ nĩ issue ya magoti. Njuge thirikari ciothe nĩ ciendaga magoti, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩka wĩra tũtagwĩtia andũ magoti. Koguo njuge gwĩtia andũ magoti ti mahĩtia, no wagĩrĩire tũrore wa mbere na wongerere mbeca iria thirikari ĩroya ũtakuongerera andũ magoti, either na njĩra na gĩthũngũ tugaga ku increase efficiency in tax collection, ta rĩu kũrehe ng'enda cia kĩrĩu kuoya magoti. Murang'a kwa mũhuano, twaingĩrire tũgĩkora on average o mwaka moyaga 500 milioni. Twarehe njĩra cia kĩrĩu cigĩkinya 1.1 billion, na hĩndĩ ĩyo the last time twongereirie andũ magoti nĩ mwaka wa 2018. Warora mbeca ici cirĩhagwo parking, single business permit, liquor license, cess, last time ciaroretwo nĩ finance bill ya 2018. So ngenda kũagio atĩ mbeca icio ciothe, balance icio ciahotire kuongerereka hakuhĩ an extra almost 700 million nĩgetha cikinye 1.2 billion, ciumanĩte na efficiency ya kĩ ya county ya kuoya magoti. Koguo also thirikari nĩ yagĩrĩire ĩcirie atĩrĩrĩ, handũ ha kuongerera andũ magoti rĩ, kaĩ tangĩ increase efficiency ya kĩ ya collection nĩgetha andũ matige gũkaya mũno. The other thing also ngona ũhoro wa magoti na meciria makwa nĩ umanaga na mũingĩ wambe wone he kaũndũ ũrona at a personal level nĩgetha rĩu ũcoke ũmere mũtikĩongerere kanyamũ. In my view, I think ũguo nĩguo thirikari ĩngĩambĩte kũrora issue ĩgiĩ taxation. Yeah. Wakana rĩu ũrĩa ũngĩenda kũmwĩra? Wakana no njugire wakana neke njuge tũhoe Ngai. Ta twĩre rĩrĩ, gavana, tondũ no wagĩũka rĩrĩa tũroiga atĩ president agĩkũgĩrwo gũkũ nĩ andũ ndareka, we mwene ta Irũngũ wa Kang'ata rĩ, Ũgĩthimirwo o gĩthimi kĩrĩa ngũkwĩraga wandĩkĩre rĩu wĩyandĩkĩre marũa. Nĩ Paũlũ rĩmwe nĩandĩkaga kanitha akandĩkĩra marũa ona kanitha wa nana ta wa nĩ wa nĩ wa Filipo kawandĩkĩra we mwene ũngĩtuĩka atĩ ũkĩandĩkĩra ocu marũa county ya Murang'a nĩ maũndũ marĩkũ ũhotete gũkorwo ũgĩka kana wĩkĩte kwa ihinda rĩrĩ nginya hau na nĩ tũikaraga tũgĩkũririkanagia atĩ twagwĩta haha rĩ nĩtũmenyaga nake ndagĩtarĩ no akoragwo agĩkũmakĩra ndagĩtarĩ chairman witũ Dr. SK Macharia nĩguo nĩkĩ nĩguo tũhote gũthima county iria ingĩ o tũkiugaga ũhoro wĩgiĩ national government tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Kang'ata Njenga kwĩna andũ atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa kwĩna kũganĩra national gũkũ rũgongo rĩ andũ makariganĩrwo kwĩna itĩ ithano ciathurĩtwo governor, mama county, senator, MP na MCA atĩ makehitha mbara-inĩ ĩyo ona amwe nĩ kũgũtara magĩciria hihi atĩ nĩ makorwo nĩ rũhuho rwa gĩsiasa weta Irũngũ wa Kang'ata ũkĩandĩka marũa ũguo thaa ici onakorwo no kĩgeranio kĩretwo kana gĩthurano kĩretwo nĩ atĩa ũhotete gwĩka kũringana warĩ senator warĩ mũmbunge na ũhoti waku mĩaka 2.5? Well, again, kĩũria kĩu ingĩenda kĩũrio mũndũ ũngĩ kana mũndũ wa Murang'a tondũ kwĩraga mwĩri ĩtaga nyoko ĩtaga nyoko na mũndũ ndenjaga kĩ igoti igoti. Na kerĩ also nĩ njũĩ niĩ ndikwenda njuge atĩ niĩ nĩ niĩ standard kana atĩ gĩcicio kĩa wĩra ũrĩa wagĩrĩire gwĩkĩka aca. Njuge o mũndũ whichever governor kana county he maũndũ mareka. Wa gatatũ gũcenjia county yaku kana ona Murang'a nĩ wĩra mũnene mũno na ndũngĩrĩka na mĩaka 2.5 nĩ kaũndũ na hihi maũndũ mamwe tũtikamona thaa ici tũkamona after The ripple effect 20 years ti maũndũ mangĩoneka thaa ici no wega ngĩkĩgwete njuge wane na Kenya njirie na program ĩtagwo Smart City program. Aikaria mataũni nĩ makoretwo makĩnjĩra governor nawe ona ũgĩka other programs ona ithuĩ gwĩciria ũngĩtũteithia na ngetĩkania nao tondũ one nĩ aruti mũno a magoti tondũ nĩkuo tũraoya parking, tũroya single business permits, kuo tũroya various forms of taxes. Secondly, ataaramu a mĩikarĩre maugaga mĩaka ĩgũka andũ aingĩ nĩ magũthiĩ maikarĩte mataũni maitũ. Ĩyo nĩ ĩtagwo rural to urban migration. Na koguo as a government mũndũ araikia maitho kabere ũrĩa kwĩrwo mũthomi mũgĩikagia maitho kabere mũndũ nĩ endaga gũthondeka kũu andũ magũka kwa ũingĩ rĩ gũthondekwo nĩgetha by the time maroka makore kũndũ kwegega. Na therefore idea ya Smart City yarĩ ya kwamba gũkĩria mataũni maitũ at least macenjie na makorwo na better infrastructure nĩgetha ona ũhũri wa biathara wambambatĩre. Na so far gatũra tũgĩkĩra rami kĩrwara kabro onokorwo tũtirĩkĩtie MCA Kĩbaia nĩ aranjĩra tuongongerere kũndũ tũgwĩta Gatunyu na Kaguku kũrĩa Ithanga. Then tũingĩra kũndũ tũgwĩta Kandara Gacarage kũrĩa Ruchu. Mũrũka ndĩrĩkĩte na andũ a Mũrũka nĩ manjũragia kũrĩka rĩ mweterere gwetera ti kũihinda ndono na makĩũria nĩ manjũragia andũ a Mũrũka. Twĩna Kabati twĩna hau Kabati ona ica ikuhĩ nĩ harĩkire. Then tũingĩre Maragwa twĩna Zapka twĩna Keno twĩna thoko ya Ciũmbu na thaa ici Sabasaba nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere na harĩa Maragwa taũni ũkiumĩra borithi. Kũndũ gũgwĩtwo Kĩgumo twĩna Kangari Kĩrere ndĩrĩkĩte no nĩ ĩkũrĩka ica ikuhĩ na Mũthithi. Then tũingĩre Kĩharu twĩna Murang'a taũni twĩna Mũkũyũ na twĩna Kahatia. Kĩrogo ndĩrĩkĩte na Wanjengi nĩ tũgũtindĩka contractor arĩkie na bado harĩa mjini Murang'a town. Twaingĩra na pia tũkambĩrwo tũrĩa twĩkangĩrĩtwo Murang'a town okorwo nĩ handũ ta ũgĩthiĩ Murang'a mũkawa kana harĩa ha taxi. Waingĩra Kangema twĩna Mũgũrũ harĩa twĩtaga Kangema taũni, ũgĩthiĩ na harĩa thibitarĩ na harĩa thoko ya Gakĩra, twĩna Kanyenya-inĩ, Kĩhoya ndirĩkĩte, andũ a Kĩhoya mũtweterere. Twĩna Kĩrĩa-inĩ, twĩna Kamune, andũ a Kamune ndonire mũgĩtũma mbica mũkiuga drainage ndĩarĩkire, nĩ kũrorwo, na tũrarĩ Gĩtugĩ na tũtirĩkĩtie, na nĩ njũĩ kwĩna taũni nyingĩ, ngera andũ meterere, gweterera ti kũinaina. Na contractor arĩa mathiĩte kahora, ta rĩu MCA gwĩtwo Kagori nĩ aranjũragia thĩna wa Kĩhoya, nĩ tũkũmera macoke nĩgetha makĩrĩkie kũrĩa kwanjĩrĩirie. Then tũingĩre program ya arĩmi. Twĩna program ĩtagwo Inua Mkulima. Arĩmi a maembe na iria nĩgetha tũkĩmera maingĩra cooperative. Aya maembe tũgĩthiĩ tũkĩ negotiate na kambuni cia maembe, tũkĩ enter into an agreement, bei ikĩambabatĩra kuma ciringi 3 nginya ciringi 16 per kg. Tũgĩcoka tũkĩmongerera subsidy ya ciringi 7, koguo mona ciringi 23. Nakuo andũ a iria maingĩra tũkĩmahe gakandi karĩa mathiaga kũgũra irio cia ng'ombe, various cooperatives, ta rĩu MCCU, iria rĩao moyaga 38,000 liters per day, rĩu thaa ici me 48,000 liters per day, tondũ arĩmi aingĩ aingĩ nĩ maingaingĩrire, na other cooperatives cia iria including Brookside, KCC, Demka, icio ciothe, tondũ idea nĩ kũmobilize arĩmi maingĩre into the formal sector ya iria. Thĩinĩ wa agriculture twĩna program ya maize, no nĩ ngwenda tũmĩarĩrĩrie makĩria. You see, nayo nĩ ngwenda tũmĩrore kwa hinya mũno, program ya mbembe. Mũrĩmi athiaga kũgũra mbembe thaa ici kũraura mũhuko nduka-inĩ, ũrĩa mwega endagĩrio ngiri ĩno, agacoka akagũra bataraitha. Ithuĩ rĩu tũramwehereria mũrigo ũcio, tũkamwethera bataraitha na tũkamũhe mbembe, koguo tũgacĩvĩra mũrĩmi kĩndũ 3,000. Then ta rĩu nĩ ngwenda ta ruta waya kakirĩta ũtare arĩmi arĩa tũraheire rita rĩrĩ, arĩa tũrabangire marĩ 80,000. Arĩmi 80,000 times 3,000 cioka kĩ? Cioka 240 million. Koguo andũ acio nĩcio mbeca iria andũ milioni 240 ma 40 ma 40. Icio nĩcio mbeca iria andũ mangĩrekirie atĩa, mangĩrarutire, tiga county ĩrahũthĩrire 95 million, ĩ tondũ ithuĩ twathi direct gwĩ supplier Koguo National ũrathiĩ Cereals. ũragũra mbembe Ĩĩ, gwĩ Kenya Seed. Gwĩ Kenya Seed. Na Simro Seed nĩ rũhonge rwa thirikari Kitale tũrarehe, na tũragũra mbolea kwĩ National Cereals tũramahe. Koguo korwo tũtineka ũguo, arĩmi a Murang'a mangĩrahũthĩria 200 and milioni 240. Ma 40, tũramacĩvĩra mbeca icio. Second, tatua arĩmi acio o mũndũ arehe ngonia 2, arute ngonia 2, cigũka koguo oya 80,000 times 160 yumagia kĩ? Atauga kĩ 80,000. 80,000, arĩmi acio 80,000. Times o mũndũ arute ngonia 2. O mũndũ arute nĩ ngiri igana ngonia. rĩa 60. Icio nĩ 160,000. Tatua nĩ what is the value yacio, ngonia ĩmwe ĩrakinyia, no kiro ĩmwe ya kĩrĩa ĩroka kĩ? Katuge ngonia nĩ 5,000 hihi ka irakinyia. Nĩ 4,000. Nĩ Times 4,000. by 4,000. Times 4,000. Ĩĩ. Ĩroka kĩ? Milioni 640. 640 million. 640 million. Koguo investment ĩrĩa itũ twĩkire ya ya milioni 90. 90 Ĩĩ. yaruta 640, koguo nĩ yaruta nĩ value kĩndũ kĩrĩ yaruta na ũmenye ngonia nĩ 2 nĩ yakũrehera milioni 550. Na ũmenye ĩyo nĩ yothe kĩ, ĩyo nĩ minimum, tondũ kwĩna andũ Ĩyo nĩ maruta return on ngonia investment. Return. Gĩcoke assume andũ acio mathire meka atĩrĩrĩ, mathĩithia mũtu ũcio, ĩĩ tatua ta convert rĩrĩ, ngonia ĩmwe rĩ, ya kiro 90 convertagwo into 70 kilograms of flour. Yeah? Koguo rĩ, mũrĩmi 80,000 times k. Koguo andũ 80,000 ma produce 150 kg. Kg. Eh. Ta koguo. Then u multiply by 80 bob per kg tondu mũtu kiro ĩmwe yũkaga kĩ 80 bob. Cioka mbeca cigana? Nĩ mirioni 900, 960. 960. Hakuhĩ 1 billion. So the Almost point a is, billion. Korwo andũ aya ndũnamekĩra ũguo mathi magũre mũtu, tondũ mangĩgũrire mũtu ũmwe kiro ĩmwe ciringi 80, mangĩhũthĩrire 1 billion 960 million. Nĩ moĩ ũguo? No, is the truth. Ma nĩ mathabu maramenya. No, rĩu tigĩikwĩra, ndĩraikwĩra mathabu marĩ the logic behind. The logic behind rĩu we gwĩka ũũ. The logic Wa mbere nĩ maga ng'aragu. Nĩ maga ng'aragu na Self-sustain. wamasavĩra 960 million iria mangĩkire twĩtaga na gĩthũngũ out of pocket expenditure. Rĩu ciaikara mũhuko. Ciaikara mũhuko. Matũmĩre na maũndũ mangĩ. Mahũthĩre na maũndũ mangĩ. You get it? Na remember also, gwĩ kũndũ cikuma makonia maingĩ aingĩ. Yeah? To mwaka maume merĩ gwĩ kũndũ amwe maruta makonia mana, makonia matano. You understand? Hĩndĩ ĩyo nĩ mateithĩrĩirie gũthima tĩri. Ĩĩ, ndĩkoragwo hau. Ndũkinyĩte na kũu. Tũtikinyĩte level ĩyo no nĩ twagĩrĩire. Ndũgakorwo Kĩrĩa he maũndũ maingĩ mũno twagĩrĩire twĩke by the way, na nĩ hĩndĩ tũranjirie kũmalane nĩgetha program ĩno ĩtuĩke sustainable. Kĩroto gitũ nĩ arĩmi a Murang'a manjie gũ commercialize. Ĩĩ, to kũrĩa atĩ waruta mbembe nawe na wendie. Nĩ twethire andũ arĩa magũraga in bulk. Mũthuri wĩtagwo Comba wĩ harĩa Kĩrĩnyaga ũgwĩtwo Kabagara. Rĩu ngĩra we Comba rĩ, handũ ũngĩthiĩ hau Kĩrĩnyaga hau nĩ Kutus, kwaya marori maingĩ maumĩte Marehete Tanzania. Kĩmwe rĩu ũrakĩgĩra mbembe Tanzania nĩkĩ? Akĩnjĩra gũkũ gwitũ gũtikoragwo na kĩ mbembe enough. Ngĩmwĩra aca nĩ tũgwetha Murang'a. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngĩmũria ũkũgũra minimum mbeca cigana? Ikonia. Ikonia. Akĩnjĩra 3,500. Na nĩ wega ta rĩu thaa ici mbembe ci igũrũ wa mbeca icio. Koguo he possibility na tũtikuona mbembe na nĩ wega. To mwaka andũ a Murang'a matwenderie. In fact, idea ya minimum guarantee nĩ bei ndĩkagwe kĩanda wa kĩ wa hau yambate igũrũ. Na koguo thaa ici nĩ tũroya mbembe nake na twathirũrũka he kaũndũ tũraranire, tũrarana atĩ mbembe ti nyũmũ. Tũrathire irio ici cia ithanga, he kamacini getagwo gekagĩrwo mbembe gakamira, gakandĩka moisture content. Oh, moisture, ĩĩ. Na tũronire ĩ 15.4%, na nĩ yendekanaga 13.5. Itirĩ iroma. Kũndũ kũrĩa tũronire mbembe nyũmũ nĩ Kĩmorori Wempa ĩri ya Keno. Na nĩkuo mekuo ũmũthĩ, kũu nĩ tũronire mbembe ciumĩte. Our thinking nĩ atĩ tũ consider kũ invest na dryer. Ici ciumithagia kĩ? Mbembe. That's our long term thinking. But from where we sit, harĩa tũikaire nĩ atĩ tũngĩhota gũ commercialize ũrĩmi wa mbembe nĩ twanina thĩna. Koguo ũrauga one wathi wamagũrĩra wamarehera seeds, na ũka wamarehera mbegũ, na wamahe fertilizer, mũrĩmi ũyũ nĩ guaranteed atĩ mbembe ciake ikĩrĩkia kuma nĩ ũmũcarĩirie thoko rĩu ĩno ũraria ũhoro wayo. Koguo it's a whole cycle. To kũhanda tu, akagetha athĩithie mbembe, ena kuma kũhanda nginya gwa kwendia. Tarũgamĩra hau Na no tũrĩ kũria ĩ mangĩtua kwendia mĩkohoro. We nĩũĩ mĩkohoro? Mbembe njũa. Ĩ nĩ ũguo mĩkohoro auge ndigweterera kang'ata ni ngũbecũra mĩkohoro no irio. Aca, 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 aca. In fact, ona angĩaga gũtwenderia nĩguo wega. Ithuĩ tũrama-force. Gũtirĩ gũ-force tũra-force andũ meke. Ĩno nĩ proper, icio nĩ indo ciake. Nĩ indo ciake. Nĩ kwĩhũnia. Nĩ ehũnie wa mbere, no coke ũrĩa ũkwenda gũ commercialize. Tondũ ici nĩ wega wa understand thĩna wa andũ aitũ mũnene nĩ wagi wa kĩ? Okay. Wa kanyamũ. Wa mbeca. Asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ thengiũ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra. Nĩ ndĩrona aingĩ makĩũria ciĩgiĩ mabara. My name is Mũngai kutoka Mũrũka. Ndereti yanyu nĩ njega. Ũria Kang'ata ũhoro wa barabara ya kuma Makenji nginyagia Kandara kaĩ gwathire atĩa. Njume kwa shamba sana. Na nĩ ingĩ nyingĩ andũ maragĩthiĩ makĩũragia. Morning njamba ya wĩra, please tũrĩrie governor barabara ya kuma Bombo gũthiĩ gwa thamaki kĩkĩ. Ũguo no ciũria irathiĩ ikĩũragio, na no tũgũthiĩ tũgĩcokagia o ũrĩa tũkũhota. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 2 wena mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Kenneth wa Mbũrũ kuma Imara Land Investments Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa, hamarĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Nĩndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene kĩrĩa Jehova Ngai atũteithĩtie gũkũharĩria kuma mweri 3 nginya mweri 6 mweri wa 4. Gĩkĩ kĩũngano gĩgakorwo kũrĩa Gĩthurai kĩa 44. Ndũgĩũke wandĩkĩte maũndũ marĩa ũngĩenda matuĩke ma kũhoerwo. Nacio nyĩmbo cia kũgoca Ngai tũgatongorio nĩ Shiro wa GP na Betty Bayo. Ũririkane nĩ kuma mweri 3 o nginya mweri 6 mweri-inĩ ũyũ wa 4. Ndĩanjagĩrĩria kũhoera andũ kuma rũcinĩ rwa thaa 3 o nginya hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria kũingĩra kĩũngano-inĩ kĩnene. Mwathani, nĩndarengerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai. Ndoka ndĩnyiihĩtie o ta nando ya ũgĩmbĩ Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Wee ũndokagĩria rwĩga rwa muoyo o rũcinĩ Ngai. Atĩrĩrĩ, ũrekaga ciĩga ciakwa cia mwĩrĩ ikũnjũke. Ngahota kuma gĩtanda-inĩ na ngoimagara. Ndoimagara ndũrekaga njikie ngundi rĩera-inĩ oro ũguo tũhũ. Ũndiragĩra gĩthiri gĩaku ũihũrĩtwo nĩ tha. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Kwĩgĩra mahoya ma cũcũ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812 *789#. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna Mheshimiwa Kang'ata, ndagĩtarĩ thĩinĩ wa studio, tũgĩthiĩ kĩarĩrĩria tu o ũkũria wa matũra na maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩona. No athiĩ ũkĩhingũraga maitho mũno, ngĩciria ũhoro wa end product. Where is the market? O ta rĩu kaũndũ kau tũkwaragia haha njenga ka cottage, no akorwo onakorwo ndũkĩmakĩra cottage industries rĩ, ĩ mũrĩmi akorwo onake ena kadraya gake akomithia, tondũ onakorwo no akweta ta acio maragũra rĩ, ĩ to nginya nĩ magĩthimaga ũyũ wa ũrĩa mbegũ ikĩhana, ũrĩa mbembe ihana. Kwĩna ũgĩ ũcio wa kũigana atĩ mbembe nĩ ũbatiĩ kũmithia ũrĩa kwagĩrĩire. He maũndũ merĩ ingĩra andũ makonside. Wa mbere nĩ kũgũra kanyamũ kau getagwo moisture meter, gatirĩ goro, ciringi 700. Kadogo sana. Kanyamũ kanini mũno, 700, na nĩ tũkũgũra. Ũrekĩra We nĩ kũmagũrĩra? Nĩ, of course, na magũra ingĩenda kũma encourage self sufficiency. Ya, no nĩ ithuĩ nĩ tũkũgũra, nĩgetha andũ magethimĩra. Kanyamũ kau ga gũthima. Secondly, nyamũ icio ndĩrakwĩra cigwĩtwo dryer. Dryer nĩ kĩnyamũ kĩhuana ta gũkũ gwĩkagĩrwo mahũa, nyamũ ici ici ciĩkagĩrwo mahũa kũu, ũga control temperature nyamũ ta icio. Na Ta mahũa maya ma kĩrĩa ma pyrethrum. Horticulture nona. Okay. Citagwo atĩ ici ici ciakagwo nyamũ cihuana Go down, tũciĩtaga atĩa? Greenhouse. Greenhouse, nona nyamũ ta greenhouse ba afu rĩu ũgathondeka nyamũ ici ta cia kahũa, no ũrĩa tũigaga mbũni cia kahũa, nyamũ ta icio Gĩkũyũ kũrĩa andũ maigaga ũguo. Rĩu afu Ĩti icungi iria ikoragwo. Icungi icio. Okay. Afu ũgacoka ũgekĩra solar. So nĩ tũreciria kũrĩa tũranũti nĩkuo kwĩna high production ya andũ a mbembe. Tũraciria tũ consider dryer ta icio. Kaunti ĩmakĩre. Ĩĩ, nĩguo tũreciria, nĩguo tũra consider. No ti thaa ici, nĩ icio nĩ hĩndĩ ĩno, nĩ hĩndĩ ĩranjĩirie program. Ona ta rĩu ngĩkwĩra atĩa, hwaĩ nĩguo tũrathire rĩa mbere kwanjia kũgũra. Na ndakwĩra tũrathire tũrakora kũndũ mbembe itomĩte, no mũnyaka tũgĩũka kũrĩkia hwaĩ-inĩ tũrathiĩ Kĩmorori Wempa, tũrakora kũndũ andũ mena kĩ mena mbembe nyũmũ. No rĩu tũrona maũndũ mamwe marĩa tũgũthiĩ tũkĩrekebicaga nĩ ũguo tondũ nĩũkorana ta maembe twanjĩrĩirie andũ 800, mwaka wa kerĩ magĩũka 1300, thaa ici ndĩraigua marorete 5000. Ici Arĩmi rĩu. Ĩĩ, nĩ arĩmi. Kambuni ĩmwe ĩtagwo Sanimango twamĩtwarire 400 metric tons cia maembe mwaka wa mbere, wa kerĩ tũgĩtwara kĩndũ 550 metric tons, thaa ici tũramatwarire 800 metric tons. Na ndũtarĩte kambuni ĩngĩ tũratwarire ĩtagwo Vatse Machakos, ĩngĩ ĩtagwo Premier Foods Nairobi, na ĩngĩ ĩretwo Kate ĩreka exporting. So the point is, hĩndĩ ciothe ũkĩanjĩrĩria wĩra ũyũ wa kũ commercialize farming, ti ũndũ ũkaga na mũthenya ũmwe, ĩkoragwo ĩga process na nĩ kuoya mĩaka ta ĩrĩ ĩtatũ ya kamũira rĩu ũhoro ũcio Ũnyite thing'a. Ũnyite thing'a. Yeah. Koguo the key thing is that andũ aku nĩ thoko ũramacarĩria. Exact. Rĩu nĩ ũkuona ona maembe, indo cia avocado, nĩ tũrakagĩra kĩndũ gĩtagwo pack house harĩa Ng'araria, twetereire mũndũ supplier oke afix thitima na eke testing nĩgetha na rĩu pack house ĩyo tũmĩrekererie kũrĩ andũ a avocado. So maũndũ ta macio matĩkaga time kamũira mekĩte atĩa manyitĩte thing'a, ĩkoragwo ĩ kajani, nĩ karũgendo, no kĩanjagĩrĩria na kwamba kũhe andũ inputs, then ũkamethera thoko. Ta rĩu ona thoko ta ĩyo rĩu ya Kabagara, he maũndũ maingĩ ya kũrora marĩa magũ-force arĩmi aitũ mamongerere kĩo gũkinyia levels icio, kũmera whatever problems tũkuona kahinda gaka, after a certain period nĩ ithiaga cithirĩte. Yeah. Njũĩ o tũgĩthiaga no tũgũcoka tũkũrie ũndũ wĩgiĩ ũrarutithania atĩa wĩra na diaspora. Ta rĩu ndĩrona mũndũ haha auga, "Greetings from Toronto, gwitũ nĩ Gĩtugĩ," mũndũ etwo Sapphire. Mũgũkorwo kũrutithania atĩa wĩra na andũ arĩa me diaspora, gũkũria atĩ to gũthiĩ tu mathiĩ US na kũrĩa kũngĩ, nĩ megũcoka moke makũrie Mũrang'a ĩ hamwe Chambaya? Hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine nawe haha rĩ, nĩ twatekire interest mũno technology. Nĩtiguo ũkinyĩtie kũ ũhoro wĩgiĩ kũnyabara buroti? Twatigĩrĩirwo ũgĩtwĩra atĩ ingĩkorwo ndĩna kaburoti Mũrang'a ndĩ haha, nĩ batiĩ gũtonya ng'enda-inĩ nyone kana ndĩrarĩha igoti kana ndirarĩha igoti. Ũgĩtwĩra ũhoro wĩgemainie na nginya Kware na ũrĩa ũrongania magoti ũtekuongerera andũ magoti. Ta twĩre ũhoro wĩgiĩ mapping, geospatial mapping yaku ikinyĩte. Mũtumia watuonirie CC waku ngwĩciria Atuonirie ũhoro agĩtuonia mabu kũu ũrĩa mũrathiĩ muoete igoti. Kamũira tũkinye hau, nyambe njoke ciũria iria ciũrio ciĩgiĩ bara na ngũrie Njenga, no nengere mwana wa standard 8 kĩgerio gĩa form 4? Aca. No he mwana wa university, mwana wa form 4 kĩgerio kĩa university? Atĩ second year. Nĩ wega njuge, nĩ wega andũ aitũ mahotage tũhote kũ distinguish wĩra wa counties na wĩra wa Thirikari nene. Thirikari nene. Bara ta ĩyo ya Makenji nginya kũndũ twĩtaga Kandara nĩ ya thirikari nene. Bara Nĩ ya ya Kera kana nĩ ya- Bombo gũthiĩ nginya kĩ Bombo nginya Hathamaki. Hathamaki, ĩĩ. Nĩ again nĩ wĩra wa thirikari nene. Ngwĩhoka president rĩrĩa gũka ciũria icio nĩ akũhota gũtũteithĩrĩria gwĩka atĩa, gũciũria, tondũ ĩyo nĩ purely moko-inĩ ma thirikari nene. Yeah. Koguo ti ciothe ciaku, we wĩra waku rĩu nĩ smart cities. Nĩ ũkuona taũni-inĩ, taũni ta rĩu ũngĩrora tuge taũni ta ya Murang'a, bara ĩrĩa yumĩte Bombo ĩgoka Mukuyu ĩgathiĩ nginya Sagana, ĩyo nĩ ya thirikari nene, nĩ ya Kenha, mamĩtaga C, category C. Yeah? No rĩu ta rĩu ũngĩrora hau mjini nĩ tũrekĩrire kambũrũ na tũrakoroga. Tondũ rĩu kau nĩ kabara kaingĩrĩte kĩ thĩinĩ wa estate kau, gakakorwo ke moko-inĩ ma kĩ ma county. Same way bara ĩrĩa yumĩte Jogoo Kĩmakio ĩgathiĩ nginya Gatũnyũ nginya Mabanda, ĩyo main nĩ ya thirikari nene. No rĩu hau Gatũnyũ nĩ tũrekĩrire tondũ rĩu kũingĩra thĩinĩ nĩ gwa county. Koguo same way ona ũngĩrora tuge bara ya tuge ya Gĩtugĩ kũrĩa tũrarĩ umĩte rĩu umĩte Nyangĩti wambatĩte ũguo nginya kũrĩa rũgongo wa Nyakianga, bara ĩyo main ya thirikari nene, no rĩu ithuĩ tũrekĩrire kau ga kũingĩra na thĩinĩ tondũ kũu nĩ gwa county. So ndĩrageria kũ advise andũ aitũ, gwĩ bara cia county, gwĩ bara cia thirikari nene. Yeah. He kĩũria gĩkĩ ndakwendaga kũria ũhoro wĩgiĩ, ngwĩciria wĩ ũmwe wa county iria mũno i embrace technology, na nĩ ngũririkana twĩna CC waku haha agĩtuonia ũrĩa mũrahota kũ map nĩ ngwĩciria nĩ geospatial planning yanyu ũkinyĩtie kũ na nĩ gũteithĩtie kuongerera magoti? Okay, application ĩyo ya geospatial technology ĩho na no tũramĩhũthĩra, no he maũndũ magĩrĩire mekĩke nĩgetha ĩrute wĩra biũ na tũtirĩkĩtie kũmeka. Nĩ twagĩrĩire twĩke kĩndũ gĩtagwo data collection. Data collection, ta rĩu thaa ici andũ nĩ hĩndĩ mararĩha njohi, liquor license, eh? Nĩ hĩndĩ andũ mararĩha liquor, na mũndũ arĩha ndũngĩmenya arĩhĩra kuma mburoti ĩyo. Rĩu geospatial nĩ ĩgũtũteithĩrĩria mũndũ akamenyekanaga nĩ mburoti nĩ ba fulani yarĩ na ĩha, atĩ ũngĩmĩrora nĩ ũkũmĩlocate. Auga ĩno nĩ mburoti ya Irũngũ wa Kang'ata. Na ĩha. Na ĩha koguo kĩrabu kĩu kĩ hau. Kĩha. Oh. Ĩ harĩa kĩrĩ, no to kũrĩ ndũgakorwo tuge no kũrĩha warĩha, reke tũmenye warĩhĩra in a certain physical space handũ fulani. So ta rĩu nĩguo gwĩkwo, nĩ tũkwenda andũ mathiĩ na thimũ, mathiĩ magĩkaga kĩndũ gĩtagwo georeferencing, gũthima makahihinya thĩinĩ wa thimũ makarecord area ĩha, na kahinda kaũndũ kau nĩ gakuoya kahinda. Na koguo njuge system ĩyo nĩ ĩkuoya kahinda ĩgatuĩka nĩ yagĩa na information enough. So rĩu nĩ data. Data collection. Na rĩu mining. Ĩĩ. Mũcoke Koguo twĩhe hii mwaka twĩkahota gũthiũrũrũka biacara citũ ciothe, mĩgũnda itũ yothe, tũmĩke thĩinĩ wa system ĩyo. Nĩ kaũndũ ga kuoya nginya kahinda. ndũngĩhota gũcenjia mburoti Ĩĩ. ona konta Ĩĩ. mũgũnda nĩtwagũrana. Ĩni ona tau nĩ tũkwenda, he mapu tũkwenda tũheo nĩ thirikari nene nĩgetha mapu icio cihote gũtuonithia tau mburoti iria citinangĩtio njerũ, icio nĩ cikũrĩa kwa Survey of Kenya. Nĩ tũkũmenda moke matũteithie gũcifeed thĩinĩ wa system ĩyo. Koguo nĩ kaũndũ ga gũtuoya kahinda tũgĩgakorwo nĩ twagĩa stable na system ĩyo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, cloud ti expensive? Tondũ ngoragwo gwaku rĩ, nĩ ũtũmĩtĩte services nyingĩ mũno. Rĩu ta ũhoro ũcio wĩgiĩ ta gwakorwo ta platform ta ĩyo, no nginya ũrĩcuria data yaku thĩinĩ wa cloud, wakorwo ta ĩrĩa watwĩraga atĩ waingĩra Andũ aku account nĩ moyagwo nĩ thimũ, watuĩka nĩ kawĩra ka ndarĩ wĩra. Nĩ expensive. Gũcithondeka nĩ raithi mũno, tondũ ũkwenda mũndũ ũthomeire computer science, software engineering kana software, gũthondeka software. Thĩna nĩ ũmwe, one, anake acio kũmona arĩa moĩ wĩra ũcio kana airĩtu acio. Mekuo by the way na Expertise, yeah. Expert mekuo, tondũ university nĩ irakĩmaruta. No kaingĩ ũrĩa njũkĩte kuona, honge nyingĩ cigĩraga andũ kũrĩa private sector na me goro mũno. Tondũ korwo nĩ kũgũra ndagũraga nyamũ icio, O, ici ithondekeirwo nĩ anake? Nĩthondekeirwo nĩ anake. Kũrwo nĩ ũrathondekerwo nĩ private sector, private sector ingĩrĩ goro mũno. Cingĩrĩ goro mũno. Rĩu mũnyaka anake acio ngĩmandĩka wĩra. Rĩ makarutĩra wĩra kaunti? Ĩĩ, makarutĩra wĩra kaunti. Ngĩmera wĩra wanyu nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthondeka platforms, system, systems. Kũmĩra kaũndũ ngamwĩra thondekani, kũmĩra kaũndũ thondeka. Thondeka, Thondeka. Rĩu cloud, rĩu storage na storage. Is it expensive? Ĩyo ndĩrĩ goro kũmĩiga. The only thing, kaũndũ twanjirie kuona nĩ kĩndũ gĩtagwo cyber security. Kwĩna andũ mĩkora ĩra attack systems icio. Magĩtia mahaki. Ĩhĩ, mĩkora nĩ yũkaga nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Kũmona ũkorwo na mũndũ arĩ Kenya, kũndũ ta America kana India, no nĩ yagĩrĩire gũ penetrate kĩ system, systems icio. Na koguo he thĩna tũrenda, hena andũ tũreciria tuongerere andũ twĩtaga a cyber security. Tondũ ithuĩ tũrakoretwo twandĩka andũ a software development. Rĩu nĩ tũreciria rĩu thaa ici tũtikwandĩka andũ a software, tũkwandĩka andũ a cyber security. Cyber security. Ũguo nĩguo muongerere firewalls na nyamũ icio? Ĩĩ, tuongerere firewalls na gwĩkwo nyamũ ĩtagwo penetration test. Penetration test nĩ ũkera mũndũ tageria kũingĩra gũkũ. Waingĩra, andũ matonye Central Bank. Ĩĩ, tageria nĩ kũingĩra, maingĩra rĩu ngamenya na mũcoke mũni rate, ũkauga ĩno rating yayo ya penetration nĩ ĩno, nĩ ĩno, nĩ ĩno. Wenda kuona tondũ wa rĩu data yothe ya Murang'a ĩkorwo ĩ safe. Ĩgagĩthe ĩkorwo ĩ safe. Nĩ tũronire nĩ hakwenda rĩu tũthiĩ mũno into kĩ cyber security. Yeah. Okay. Nĩ nyingĩ mũno irathiĩ na mbere. Na one iria ndĩrona haha tũgũthiĩ o tũkĩũragia nginya ũrĩa irathiĩ na mbere na kũũrio, he mũndũ ũrauga, "Congratulations, our governor. Please address the issue of waste management." Akauga CCF twĩna thĩna wa Kiara, arauga ngage kwa PK, please look into it. Ũcio ũngĩ nake akauga, "Good morning, governor. Good job you're doing. Please address the issue of waste management as Murang'a is becoming bigger and more people are coming in gũkorwo makĩigithia Murang'a." Waste management kumanagia na haha ũkũmĩtwara atĩa? Ah, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno mũno mũno. Njuge Murang'a nĩ ĩrakũra na taũni citũ nĩ irakũra na mũno makĩria Keno area, na thĩna ũcio nĩ ũnenehete. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta, nĩ matũteithĩtie mũno. Nĩ matũthondekeire kĩndũ gĩtagwo landfill, the only landfill in south of sub-Saharan Africa tiga South Africa. Gĩko woya rĩ, ĩgĩko andũ matwaga kĩndũ gĩtagwo dump site gũteo ta Dandora kana Murang'a taũni handũ hetagwo Kariĩ. Ta rĩu ũngĩrora andũ a Kariĩ matindaga makĩnegena makiuga ĩhĩ gĩko gĩkĩ nĩ kĩratũthũkĩria mĩgũnda andũ, na nĩ inegene rĩ igũrũ mũno. No thikũ ici gĩko ti gĩko. Gĩko nĩ mbeca. Gĩko nĩ mbeca. Gĩko nĩ mbeca. Rĩu rĩrĩa landfill yathondekirwo, ũrĩa thirikari ĩyo, tondũ ndarĩ o kuo, yageragia kwĩra andũ aitũ nĩ atĩ gĩko ti kĩ, ti gĩko, nĩ mbe na mbeca iria cikoragwo thĩinĩ wa gĩko-inĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno, na gĩthũngũ gĩtagwo na circular economy. Rĩu rĩ magĩaka maka rĩ, nĩ hĩndĩ maratũheire, I think wiki 3 ti thiru. Ah, kuma rĩu mũnengerwo? Kuma rĩu tũheo, tondũ nĩ yathiĩte kahora mũno. No nĩ hĩndĩ mararĩkirie na maratũhe. No macini matanatũhe iho. Idea ya landfill rĩ, Bethe ĩkũ? Ĩ hau kwenja marauga irio andũ Hau etaga cicio, gĩkona, etaga gĩkono. Idea yayo rĩ, na nĩ wega andũ ma understand rĩ, ĩno ti dump site ya kuoya gĩko atĩ ũgate ta Dandora kana Murang'a Kariĩ, aca. Nĩ ũkoya gĩko gĩakinya hau, ũgeka kĩndũ gĩtagwo sorting. Ũige andũ wĩra wao nĩ ingiuga atĩa, gũthora. Ĩgũthora. Nĩ cuba mwena ũyũ. Nĩ cuba mwena ũyũ. Maratathi. Maratathi mwena ũyũ. O gũthurania. Ĩĩ, nĩ gũthurania. You sort. You sort. Okay. Rĩu rĩ, wacoti rĩ, nĩgetha gĩko kĩrĩa kĩrĩkorwo nĩ gĩko gĩko rĩ, gĩkinye harĩa mũico gĩko gĩ kĩnini, nĩgetha rĩu harĩa mũico naho hatĩ mĩaka mĩingaingĩ kũiyũra. Gĩkaiyũra. You understand? Ũngĩaga gwĩka sorting harĩa hageka atĩa? Indo ciothe. Indo ciothe cigathiĩ hau. Koguo wagĩrĩire ũige mũndũ haha eke kĩ sorting, nĩgetha kĩrĩa gĩkarĩka harĩa gĩko gĩkĩ gĩkĩnini. Aya, second, aya mareka sorting rĩ, nĩ matireka atĩ nĩkĩ, tondũ nĩ ũtonga maroya. Mũndũ ũteire cuba, mũndũ ũteire plastic. Rĩu one, nĩ tuonete andũ maugĩte marĩkaga sorting magatũrĩa, tondũ marĩoyaga maratathi mageka magathimaga makendia, tondũ nĩ mbeca. Marĩtũrĩhaga kũringana na gĩko kĩrĩa kĩingĩra na kĩrĩa kĩauma, magatũrĩha o ngari magatũ propose ciringi 50 per ton. Aya acio nĩ amwe na nĩo mauge magũtwakĩra nginya sorting bay. Secondly, he mũndũ ũrokire arauga plastic ciothe tũkamũhe, agaci convert into diesel. Diesel. Na kaugire out of 100% ya gĩko kĩrĩa twamũhe, kĩrĩa twa a convert into diesel, 20% arĩhaga county diesel ya tũhũ. Koguo rĩ, Koguo matinga maku. Matinga maitũ. No kaũndũ. No kaũndũ. Atũrĩmie mwahe plastic ciothe na inyuĩ matinga manyu citagwo atĩa ici ici generator ikoragwo thibitarĩ, nĩ gũkorwo na generator maingĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa thitima kũra. Ũrauga ndithũrũ kana ngiriri? Ndithũrũ. Ici cia kĩrĩa? Ndithũrũ, ndithũrũ, ĩĩ, nginya ya marori ĩgĩthondekagwo na plastic, na mũndũ ũcio already eho, e harĩa Keno. Rĩu anjĩrire njethera kĩ mũgathimana. Tũgathimana. Ũkamenya ũgũcokeria mbeca cigana na ndithũrũ igana. Akoya kĩberi. Akoya tũhũ. Akoya tũhũ. No mũkaunana. Tũkaunana. Nĩ gwĩkĩra mita. Ĩ, rĩu tũmaga tũgekaga mathabu hau. In fact, tũraririe nake arehe makinji marĩa makũigua supermarket ici major cikeno na Murang'a taũni na Maragwa, nĩgetha mũndũ wothe ũrate plastic tũkamba gũthora hau. Tuoya rĩu nĩgetha Ũtanakinya kũrĩa. Agĩthiĩ kũhingũra gĩkĩnji kĩu hena mũndũ wakwa woya plastic cigana ũũ, koguo rĩ, njetereire ndithũrũ yake. Oya tani ici. Ya mbeca ici. Na ndithũrũ nĩ mbeca ici. I understand. We matwaraga gĩko kana nĩ contract ũkoragwo ũhete andũ? Nĩ marori makwa. O koguo county rĩ, In fact, ndĩheanaga wĩra wa Aca. Fact, tũgũrĩte rori ithatũ njerũ. Twĩna mayo, tũgũrĩte nyamũ, ngĩcokia kĩũria kĩa mũndũ ũcio. One, tũgũrĩte skip loader. Nĩ marori maya mokaga ũkarutwo ĩno ĩngĩ ĩkoywo. Wamona? Ũkoya gĩkĩ, ũkaiga, ũkoya gĩkĩ kĩna gĩko. Bas, twĩna merĩ na gĩa gatatũ nĩ gĩgũka Ngai ateithia. Tũgacoka rĩu tũkagũra ma skip loader macio, tũkamaiga area yothe ya Kabati na Keno, Sabasaba, Murang'a, Marago na Murang'a. No ti maiganu, nĩkĩo ũraigua andũ a CCF nĩ marauga tũmongerere. Nĩ tũraugire tuongerere manyamũ macio. Kerĩ, gĩkono onokorwo nĩ tũraheirwo, hena handũ tũronire kwĩna mbura ndĩngĩruta wĩra, nĩkĩo tũtirĩ tũrahingũra kũu. Kerĩ, tũrenda sorting bay ĩyo ĩkorwo ĩkwo atĩa yaku, koguo onokorwo nĩ tũraheirwo tũtinamĩhingũra, na yahingũka nĩguo tũkũhota kuona njĩra ya gwĩka atĩa. Ya gũtwara gwĩka maũndũ macio kũu nĩgetha tũhote gũtindĩka Murang'a ĩyo itũ. Nĩgetha rĩu gĩko kĩa irio gĩtige gũthiĩ Murang'a, tondũ ta rĩu imagine gĩko gĩ kũndũ gwĩtagwo Gatũra. Gatũra kũu nĩ Kariara, Gatanga na kũrĩa igũrũ biũ, gĩkuagwo gĩgatwarwo o Murang'a kilomita ta kĩ 40 40 akuĩ 80. No nĩ wĩra mũnene mũno. Wĩra mũnene. Na nĩ cost nene mũno. So gĩko nĩ ĩngĩhingũka nĩ gũtũteithia arĩa mathora kĩrĩa gĩtigaraga nĩ gĩtagwo kĩrĩa organic fertilizer. Rĩu organic fertilizer ĩyo, ya, kĩrĩa organic waste ĩyo no ĩtuĩke fertilizer. Fertilizer. Hena andũ twagĩrĩire kũ negotiate nao matũteithĩrĩrie ũrĩa nao mangĩthondeka kĩ organic fertilizer. Organic fertilizer he thĩinĩ wa gĩko kĩrĩa, nĩgetha rĩu kĩrĩa gĩatigara harĩa mũico gũtwarwo thĩinĩ wa cell, tũciĩtaga cell, harĩa cirateo nĩ kĩnini, nakĩo kĩngĩũka kĩiyũre gĩcoka gĩgekĩrwo tĩri gĩgakinywo, ultimately kĩrutaga gas ĩrĩa mũngĩhũthĩra hihi kwendia kana gwĩka ũndũ ũngĩ. That's the idea ya that landfill. So so ĩ cuma? Cuma cikorwo cithoretwo harĩa mbere. Ah, oh. Remember harĩa sorting, eh? Ndikũria na sorting cikorwo Na icio no revenue ya county? Rĩu nĩ mũndũ ũyũ rĩu tuge ũraigua aroka, aya private sector mara propose makoyaga magatũrĩha. Wera kũnjĩra gavana ndingĩkorwo na kĩrori gĩakwa ũhe wĩra wa kũngania takataka ũkandĩha mũico wa mweri na ũkandĩha o mũthenya? Tũtirĩ tũrakinya level ĩyo. Tũtirĩ thaa ici, nĩ county. Ta ũrĩa Dandora dam site. Thaa ici tũtirĩ twakinya level ĩyo, tũtirĩ tuoyaga gĩko gitũ, tuonaga ta somehow no Kakati tũhote kĩingĩ. kũmanage 300 tons per day, ti kĩingĩ mũno. Hihi rĩrĩa kĩrĩkinya level ĩyo na ngorwo tũgĩ consider. No thaa ici kĩrĩa thaa ici tũrarora hakinya nĩ private sector nĩ harĩa ha recycling. Harĩa gũtirĩ Recycling. handũ hangiuma organic fertilizer? Na yume, na nĩkuo tũrauga nĩ tũretha andũ tũgwĩka tendering, mũndũ ũngĩũka ende gũconvert gĩko into organic fertilizer. Rĩu rĩrĩ mĩkebe yehera maratathi, rĩu mairio marigũ matũĩ macio mothe rĩu, yeah, that's organic fertilizer. Organic waste. Hei ndagĩka ĩmwe tũikĩrie, ndathikĩrĩria kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a, ngona mĩaka 10 ĩgũka, ai Mũrang'a ĩgũkorwo ĩ no mũmĩtire city. Rĩu no tũremuria ka wĩna kĩoneki kĩa bũrũri, tondũ waumire kanjũ, tuĩka MP, ũgĩtuĩka senator, ũgĩtuĩka gavana, wĩna ũndũ ũngĩ wĩciragia? Niĩ to kũrora ciana. Atä kaå ndå kangä wä tigä kau nä å gå tå kahinya kau kangä wä tigä tabarä ya kä må rä asanti sana. Nä ndĩrona andå aingä marathiä na mbere na gå tå ria ona kå rä a kå ndå gå gwä TikTok na YouTube. By the YouTube nä andå aingä må no må no må no mararanä ria na ithuä. Hello, Mr. Njenga. People have divided farming land into plots. What about food security? Please, Governor, are you addressing this? Macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na tũkĩũria tũikĩria coke kahinda atarĩ kũnene. Shabiki Jet X and nyakuwa a share of 2 million in cash. Kwa majina ni Wanyama Gabriel, mi wanachora, I do paintings. Mi nimeshiriki Shabiki kwa muda, although inakwanga on off on off. Sasa vile niliona hii JetX wakati na login na nikaingia, nikasema acha niingie ni nijitume kwa hii. Nilikuwa pia natazama leaderboard, so mi nilikuwa nafuatilia vile odds zangu, niko na chances gani. Mi ni msanii, so hapo ndio nataka ni sukume hii pesa hapo inisaidie. 1 2 mimi nimejiomosha na Shabiki JetX na kukaribisha wewe pia ujaribu. Jiomoshe na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Haiya ĩkoretwo ĩ thabarĩ nene na rĩu Mawega Lands Limited nĩ ĩkinyĩtie mĩaka 20 ya gũcenjia akombori ĩkamatua malandlords. Nĩ tũragĩgũcokeria ngatho we customer witũ tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau tũgakiuga Ngai akũrathime mũno. Reke tũgĩthiĩ na mbere na ũnyitanĩri mwega na wagũra mũgũnda gũkũ gwitũ tũgakũhe title. Uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana uhure thimu 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makĩitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune yaku ũkũhihinya star 811 star 278 hash no ririkane atĩ Inooro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Asanti sana. Ũcio kauga Githumu is one of the oldest towns before Kagari and Gacharage towns, yet hatuna market or sewer. Okay. Gũcokerio ũcio. Ya njuge Githumu rĩu nĩraingĩrire thĩinĩ wa Kangari municipality. Na maũndũ ma sewer macio mokaga rĩrĩa municipality yeka atĩa yanyita thĩnga. Nĩ tũrarĩki rĩu obici cia Kangari municipality nĩ ta ndĩku citigarĩtio hanini tondũ nĩ a very young municipality rĩ twambe tũmĩhe time ĩsettle. Ona matirĩ na obici koguo mambe maingĩre obici. Okay, nĩ twekĩire kabro Kangari na he maũndũ mangĩ hihi tũgwĩka Gĩthumo no ngwenda twambe tũhe time institution ĩyo yambe ĩtuĩke settled na yanjie gũkũra tondũ nĩ maũndũ mothe mathiaga na kĩ na mĩtaratara ũguo uga nĩ tũgũ-consider. Ũguo thoko sewer line na maũndũ macio macio mangĩ mokaga mepa ona kĩno ndĩrekinyĩra tondũ is a very new municipality. Ona maũndũ marĩa tũreka Keno ta rĩu he kambura tũrekĩria Keno harĩa kuma Keno petrol station gũkũ ũguo nginya kanitha wa Idi. Again icio na ti cia mbeca cia municipality no mbeca cia county itself. Ndĩrakinya atĩ rĩu level ta Murang'a municipality yanjie nginya kũ attract mbeca kuma kwĩ other stakeholders. So point ndĩrageria kwĩra andũ nĩ atĩ tũrĩ o haraihu tũtikinyĩte level ya those two municipality gwĩka maũndũ macio no nĩ twaigua. He ũkũrĩtie ũhoro wa land subdivision nĩ njũĩ ndũngĩgĩũka ũnjĩre gwakwa ndikarenge ga 50 by 100 but mũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩno ndĩnakĩrangwo to a point that rĩu ũguo ũrauga ũhoro wa kũhanda mbembe makorobea maya maũndũ maya ũgakora nginya mĩgũnda nĩ kunderire? Of course nĩ njũĩ matua macio mekagwo nĩ ene broti na the only way ya mũndũ kuona ti wega gũ subdivide njega. Okay, na tũhũthĩre mawatho marĩa twĩtaga ma land control. No njĩra ĩrĩa hũthũ nĩ gũtũma agriculture ĩtuĩke more productive na ĩrĩhe wegega nĩgetha mũndũ one kaba kĩ Kaba kũrĩma Kaba gũkĩra kũrĩma kwendia. Gũkĩra kwendia. Twaga gwĩka ũguo, andũ nĩ magũthiĩ na mbere gwĩka atĩa? Gũtemanga. Koguo for me, njikaire haha, njĩra nĩ gũtũma agriculture ĩrĩhe wegega, nĩgetha andũ mone kaba bata wa mĩgũnda. Bata wa mĩgũnda. Changawĩra. He kĩũria kĩa rĩrĩ, inegene rĩrĩa rĩ gũkũ rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Inegene rĩrĩa ndĩrona gũkũ rĩingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mawĩra, itemi rĩa kaunti, tondũ nĩguo tungire atĩrĩrĩ, gavana Njenga rĩ, ona wateti aya angĩ nao rĩ, matikehithe na inegene rĩa bũrũri. O mũndũ, o mũndũ nĩ athurirwo, onakorwo kwĩna manifesto yaku ya UDA, ona ta Irũngũ wa Kang'ata no ena macitoro wa gweta ũhoro wĩgiĩ mbembe. We ũreka atĩa na mbeũ njĩthĩ, atĩ ũndũ ũngĩrahĩra atĩ gatagatĩ-inĩ ga haha nginya haha rĩ, na ũgĩ wa kĩrĩu ningĩ nĩ atĩ ũreka na mbeũ njĩthĩ? Njuge mbeũ njĩthĩ, kwĩragwo ruru rũngĩaga njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Rũhukaga. Youth no mũhaka tũmanyitĩrĩre, na tũngĩaga kũmeciria, ngwĩciria na tuone thĩna mũnene. Na hĩndĩ ĩno twaheanaga mbembe, ũndũ ũcio nĩ ndĩrawonire mũno. Ũkona ta rĩu andũ aingĩ arĩa marĩmaga nĩ andũ aya akũrũ, na rĩu nona ayuthi maraikara makona, "Hĩ, okay, andũ aya akũrũ marathiĩ makaheo indo, ithuĩ twĩha?" See? Na kũmwe ũkona nĩ ta kwagĩa kĩ ngahĩha nĩ ũndũ wa ithuĩ kwaga gwĩciria about andũ acio anini. In fact, gwĩ kũndũ thĩna ũcio wanenehire mũno nginya tũgĩbocwo gũthiĩ kuga pole. Ta rĩu heana example, Rwambiri, handũ twĩtaga Gĩthũri, tũgĩthiĩ gũtwara mbembe na bataraitha, yuthi ĩgĩtũra inyuĩ, eh? Tũkĩona rĩu tũgĩbocwo gũcoka mũthenya ũyũ ũngĩ makanitha-inĩ kwĩra andũ pole na kũheana ũteithio ũcio tũkwendaga kũwĩka. Same way Mũrũka Kandera, same way kũndũ tũgwĩta Ngoda, kũrĩa twĩtaga Kĩnyona Kĩgumo. Kĩnyona. Same way Kahumbu Kĩgumo, same way Gaturi ya rũgongo, kũrĩa twĩtaga Gakũrwe, tũrarĩ makanitha-inĩ Gĩtugi, particular area ya Njũmbĩ na Nyakianga. So ũkona youth no mũhaka tũikarĩte tũmecirie ũrĩa tũkũmateithia. Twaga ũguo rĩ, twahota gũkorwo nĩ tũramaikia nja. Ta rĩu ũhoro ũcio wa mbembe na youth, ũrĩa tũreciria tũgwĩka next time, maũndũ matatũ. One, tũtikaheanĩra mbembe handũ ha gũcokanĩrĩria andũ. Ngai ateithie, tũkaheanagĩra o polling center, o polling center, o polling center. Na rĩu yuthi acio tũgacoka tũmahe wĩra wa security, nĩgetha onao mone kanyamũ Ĩĩ, ka mũthenya ũcio. Ka mũthenya ũcio. Koguo masupport, maprotect andũ aya akũrũ, maprotect atumia, maprotect andũ arĩa angĩ marathiĩ kuoya. Koguo ũndũ wa mbere nĩ kũma engage next time, o polling center, o polling center. Wa gatatũ, tũcoke tũheane mbembe icio mũthenya ũmwe, one day, handũ ha kũheana mĩthenya ngũrani, nĩgetha andũ matikaumage haha, ũngĩ agathiĩ haha, nĩgetha program ĩyo kũu nĩ yathire wega, na nĩ kũrathire wega na andũ aingĩ marateithĩka. No kũrĩa tuonire ĩngĩgonyoka, tũkũrũnge, na yuthi tũma incorporate matuĩkĩte tarĩ o security, that way ona ma own program ta ĩyo. Secondly, ũhoro wa youth, nĩ twakire na program ĩtagwo Murang'a Youth Service. Twanagĩrĩra mũthenya ũrĩa anake matarĩ, mũndũ ũtarĩ na wĩra oke, tũgotha ballot yandĩkĩtwo yes na no. Ũrĩa woya yes athiĩ gwa chief, tũkamũtwara akaingĩra program ĩyo, tũkamũhe wĩra wa kũhata taũni citũ. Every day tũkamahe 400 shilling, 100 rĩgathiĩ kwĩ mũciari. And after we clean our towns for 2 months, then tukamutwara polytechnic citũ, magathomera certain course, tuge ta njuĩrĩ, tiling, painting, electrical works. Then tukamũrĩha kĩgerio gĩtagwo kĩa NITA grade 3. Agĩka that exam, ahĩtũka, tũkamũhe ngiri 15 akaige wĩra wake. One cohort yehere, ĩngĩ ĩgeka atĩa? Ĩngĩ ĩkaingĩra. Ĩkaingĩra. Na so far Na no nginya ngiri icio 15 aigio kũu, no nginya aige Murang'a, kana no Ah, nginya nginya nja wa kũndũ kũngĩ? O kũrĩa gũtwara. Ona angĩũka taũni? Ona angĩũka Nairobi. Ah, oh. O, nĩ mbeca twamũhe. Na arĩa makwenda kũiga biacara Murang'a magathiĩ makarĩ na CC wa finance, makaheo kĩndũ gĩtagwo tax waiver ya mwaka ũmwe, nĩgetha ndagakũhũthĩre mbeca icio ningĩ kĩra kĩ licenses, eh? So na so far tũkinyĩtie yuthi 5200 na arĩa mateithĩkĩte under that. program. But for me ona harĩa nyonaga ina bata makĩria nĩ kũmahe skills hau ha training ĩyo tũmatwaraga polytechnic. Ningĩ nĩ ĩtũmĩte na polytechnic citũ ciriũke. Mbere-inĩ polytechnic ĩmwe kwa mũhuano Gaitaga kũrĩa Kĩharũ kana tuge ta ĩrĩa ĩ Mũrũka, kana ĩrĩa tuge Kamahũha ĩrĩa ĩ Maragwa kana Kanyuĩra ĩrĩa ĩ Rwathia, ũrakoraga cina arutwo ana 4 peke yake. Rĩu thaa ici cirakinyia youth ta 100, tondũ rĩu tiga aya MYS ona aya angĩ itũra nĩ mareka atĩa, nĩ maroka, tondũ maronio nĩ kwanjia kũgĩa na kĩ na activities. Koguo nĩ iriũkĩtie youth polytechnics iria nyingĩ ciacio cirahuanĩte ta ciakua. Ta rĩu Kambĩrwa harĩa Kĩharũ Lower Mbiri nĩ ĩrariũkire na mbere-inĩ ndĩrarĩ ho. So our point is program ĩyo nyonete nĩ ĩtũmĩte polytechnic citũ rĩu cianjie kũgĩa na demand. Mbere-inĩ naguo itirarĩ na demand njega. Na youth ĩno ĩthomete rĩ, ĩyo nayo nĩ ngwenda ĩrorwo makĩria, tondũ youth acio mena madegree maga wĩra, nĩo acio Gen Z nona ũrĩa mararehire ngucanio nene. Our thinking now nĩ tũgĩũka na program ĩtagwo internship kũrĩa gwa county, tũkametĩra mawĩra ma either 1 year, mũndũ akagĩa na skills ota no agĩthiĩ private market nĩ ara ena kĩ ena skills. Ta rĩu nurses, clinical officers, acio mekĩte computer, various degree holders, tũmahete tũ positions twa kĩ twa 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 internships, ECD teachers, but namba ĩyo nĩ nini mũno. No tũtingĩandĩka andũ aingĩ mũno, tondũ also payroll itũ nayo nĩ nene mũno. In fact thĩinĩ wa mbeca iria ciothe county yonaga, almost nuthu yacio cithiaga kũrĩha mĩcara. Ona tũrĩ tũbutie andũ tũkĩrega, tondũ gũbuta andũ nĩ ti fair. Waregire kũmabuta nĩkĩ? No nĩ kũiguĩra andũ tha, andũ aya mena family. So our vision handũ ha kũmabuta nĩ kuongerera revenue, nĩgetha that percentage ĩke atĩa? Na warorie ghost workers ndĩgakorwo atĩ ĩra bloat tondũ wa ghost workers. Mwekire audit? Ĩĩ, twekire audit. Wakorire andũ aigana marĩ ghost? Okay, twakorire andũ ta 50 something. Andũ ta 50 something. Acio nĩo twarigirwo kũrĩa marĩ. Although amwe macokaga gũka mũndũ arĩ mũrwaru, maũndũ ta macio. Hĩndĩ ĩyo mwekaga accounting, But nĩ twakorire andũ ta 50 something na acio tũkĩmeheria thĩinĩ wa payroll. Rĩu mũndũ oka, ugire mũndũ atonya thĩinĩ wa county, woyagwo ta twĩre ũrĩa mwekire na thimũ. System ĩyo nĩ ya resistirwo. Nĩ andũ a kanjũ? Ĩĩ, nĩ ya resistirwo, nĩ ya njuge. He kĩndũ gĩtagwo change management, kũiguithia andũ. Rĩu to maũndũ mothe ũngĩũka papa papa, andũ kwenda kũdemoralize andũ. No andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wayo nĩ chief officers peke yake. Tondũ chief officers nĩ andũ arĩa mena role ĩmwe ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa county. Tondũ nĩo accounting kĩ? Officers. Officers, yes. Koguo acio no me thĩinĩ wa Andũ ta Njũgĩ ngavana nĩ maregire nĩkĩ? Ta rĩu ti harĩa ha George ingĩingĩra ngekĩra kĩrore. No ngorwo nĩ thimũ. One of the argument was nĩ violate privacy. Privacy. Argument, argument. No, he also ada katiba he kĩndũ gĩtagwo the right to the right to privacy. Mũndũ nĩarendire kuona ta kũnyona nginya athiĩte shughuli ciakwa. Kũrĩa kũngĩ. So no mwaka ũthiĩ ũkahora, ũkĩiguithagia andũ, ũkĩiguithagia. No nĩ ũrĩa implement. Okay, tũgire tũkũmĩ implement na njĩra ithatũ. One, chief officers, tondũ he mĩcemanio magire gũka ya body ĩtagwo Chirac. Na rĩu nĩwona nĩ mwaga gũka rĩu to mwaka mũkĩingĩra. Oh, ũrenda warĩ mũcemanio waku? He mũcemanio magire gũthiaga wetagwo Chirac. Makĩaga gũthiĩ, rĩu Chirac nĩ ndũĩ? Chirac nĩ body ĩrĩa ĩroraga promotion cia arutwo. Oh, appraisals. Appraisals. Nginya rĩu nĩwona mũtirathiĩ Chirac. Mũtiakĩ justify ndũmwĩkĩre kĩ? Nacio tondũ nĩ andũ kwaku matingĩrega. Ngĩmera inyuĩ niĩ ndingĩramwĩkĩrĩire tiga maũndũ maya mwanjia. Koguo kĩingĩria kamacini. Angĩ maringĩra rĩ? Makũingĩra na njĩra ithatũ. Wane mũndũ wothe wĩna disciplinary case ya wagi wa kwaga gũka wĩra. Gũcererwo kwa rĩu handũ ndĩmũbute rĩ, agatonya. Akambia agatonya mũrĩo gatigia hani handũ gĩbutwo handũ gĩbutwo rĩ, tiga mũkĩingĩra kĩ ingĩra nyamũ ĩno. Ĩngĩingĩra mũndũ ũrenda gũ claim overtime on the basis nĩ okire wĩra. Tuge wĩ PA wa gavana, No amũtindie na gũkũ mũkawa-inĩ. Ũratinda na nĩ ũrenda kuga atĩ ũrĩhwo kĩ overtime nĩ ũrutire wĩra, tũkũmenya atĩ, which is the other way ya kũmenya nĩ ma nĩ Ya nao mataroka. Rĩu acio tio ndakiuga nĩ category ya kerĩ ya discipline. Sasa hena rĩrĩ, hena mũndũ ũretwo nĩ Matiba Hospital. Yeah. Matiba Hospital hena mũtumia ũretwo Catherine aruga nĩokire akĩrĩha mewani last year, no erĩtwo eterere 7 months down the line, andũmĩra nginya rithiti yake haha. Njikirie na ũnjikirie namba yake ya thimũ nĩgetha buatĩrĩre that issue. Okay. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, gavana, na no tũgũkũria, nĩ ũrutĩte wĩra mwega mũno gavana, kuma ũrĩ kansora ũgoka ũguo ũgakorwo wĩ MP, ũgatuĩka senator na ũgatuĩka gavana, na ũkagwetagwo mũno ta waya gũkorwo wĩ ũmwe wa running mate ya presidential candidates. Ona angĩ makauga atĩrĩrĩ, gavana ona ĩna nginya kĩama gĩa gwetha gĩtĩ, tondũ ũngĩrora rĩu watigaria gĩtĩ o kĩmwe gavana kuma MCA wathiĩ itĩ ici ciothe rĩu nĩkĩ gĩatũma ũtũre ta ũrĩ na nganja nĩ ũkoragwo na kĩoneki gĩa gwatha bũrũri ũyũ gavana? Nĩwĩtigĩirie megutha macio. Nĩwĩtigĩirie megutha ma gũtwara bũrũri ũyũ ikinya rĩngĩ. Niĩ ndikoragwo na kĩoneki kĩa itĩ, aca, iteti icio nĩ Jesu he handũ hĩndĩ ĩmwe ngwĩciria nĩ mũtumia nyina wa ciana igĩrĩ arutwo ake agĩũka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu werĩ mwana ũmwe wakwa ndĩrenda ũmũige kĩ haha hakuhĩ mũno na ĩĩ. Ũngĩ. Okay, Jesu amwĩririe atĩ ithuĩ tũtihuana andũ arĩ atĩ wĩra wao nĩ kĩ nĩ kwĩyonania mbere ya andũ. Yeah. Ithuĩ tũtihuana atongoria a thĩ, ithuĩ ũrĩa mũnene nĩwe mũnini mũno. Yeah, you must serve. No mũhaka ũserve nĩgetha wone position. So But you've served. So in my view, ũhoro wa kuga nĩ ũrendaga position fulani, niĩ nĩ ngwenda kũregana na that idea. It's about service. No, In fact, nĩ ũkuona ona ta rĩu kũngĩtuĩka rĩu we gavana nĩ warĩkia inũka mũciĩ surely ona njage ona kũheo tuge two terms, sure ndingĩ blame mũndũ tondũ ingiuga andũ a Murang'a maũndũ marĩa mananjĩkĩra, in fact niĩ nĩ njage gũkorwo ngĩmera thank you tondũ wa rĩrĩ Marenda rora kũ-promote. Kengũ example, rora andũ acio arĩa matũire na ine mĩaka mĩingĩ mũno, I can only say thank you. Kuma ũrĩa ũkanjũra. Niĩ no ndĩmerire thank you ona thaa ici, ona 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 andũ acio arĩa maũndũ marĩa ndamera gĩtĩ gĩkĩ rĩu ndĩ nakĩo nĩ gĩa kũmwĩra thank you. Ona ndireka ũndũ ũngĩ, by the way, maũndũ macio ndĩreka ndirameka atĩ connectĩte na gũthurwo rĩngĩ. Is about nĩ ngatho nĩ ũracokia. Ngatho ndĩracokia tondũ ndingĩhota gũikara thĩ njĩre andũ a Murang'a thank you iria ndĩ nacio. Ũngĩnominatwo nĩ a presidential candidate akũnominate uge nĩ ndĩrenda ũtuĩke running mate wakwa? Well, ndakwĩra rĩu maũndũ macio rĩu niĩ no njetereire moke kana mage gũka. Thaa ici nĩ ũhoro wa kwĩra kĩ andũ a Murang'a thank you, no ti ũhoro wa kuga atĩ ndĩrenda gĩtĩ gĩkĩ, ndĩrenda gĩtĩ gĩkĩ. In fact, ngwĩre ũrĩa njũkĩte kuona ũhoro wa leadership nĩ gũkua mũtharaba. Nĩ kwambwo. Nĩ kwambwo. For you to get certain position nĩ hendaga ũgererio ũrĩa gwĩragwo cuma ĩgeragĩrio kĩ mwaki-inĩ. Mwaki-inĩ. So leadership ti kaũndũ gokaga atĩ papa papa, hapana, no mwaka wone mathĩna na ũgererio mathĩna maritũ mũno. Ndwakega matũgũtindĩke ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ ũrĩa wa ũrĩa Kang'ata wahotire kuoya Njenga kwa nginya munene witũ rĩu andũ maraugaga atĩrĩrĩ na ici tũtikaiguĩke mũno atĩ ona ũngĩ-compare cabinet ya mũnene rĩ na cabinet ya Irũngũ wa Kang'ata ĩno nĩroneka ta ĩrĩ na ũritũ makĩria kandu wanera maũndũ macio yatĩ ũkoya andũ tested andũ mandĩkĩte maũndũ manene mũno tũngĩrora rĩu ta mũthuri ti Kahara Equity Bank we ndagĩtarĩ SK Macharia chairman witũ ũrore andũ matiganĩte. I think nginya Professor Mugenda ngwĩciria arĩ ho. Olive. Olive, you know, we can count there are many here. Ndũkuona also bũrũri ũyũ tũrabatara ũgĩ ta ũcio ĩ tondũ ũngĩaga ũguo andũ mekuona ta ũrĩ mean na ta ũrenda ta wĩna hihi kĩoneki gĩa gũteithia bũrũri ũyũ no tu Kang'ata ndũrenda kana wĩ ta wĩna ũhoti ta wĩna ũhoti no Na ndũrenda ndũrenda kũrutithia gũtũicĩra wĩra. Wĩna ũhoti wa gũteithia bũrũri no tũrenda gũtũicĩra ndũrenda gũteithia bũrũri ũguo ũratara ũhoro wĩgiĩ mbembe Njenga we niĩ ndĩciragia mbembe no mbembe no rĩrĩa wanyonia ona mũndũ wĩtagwo Jacobu Nderitu ũrĩa ngwĩraga akoragwo Nelson Mandela auga atĩ nĩanyita ũndũ angĩandĩkĩra thesis kũrĩa Nelson Mandela University ũhoro wĩgiĩ that kaũndũ kau ga chain kau wagweta ũhoro wĩgiĩ mbembe. Ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ nĩ wega mũndũ ũgecokanagĩrĩria na andũ ogĩ gũgũkĩra. Some position ciendaga ũkoya mũndũ tondũ wa rĩrĩ mũndũ wakĩte institution ta ĩno yanyu rĩ ũcio nĩ mũndũ wĩna ũgĩ mũnene mũno. Rĩu kwĩna KBC ya thirikari ĩrĩa ĩheagwo mabirioni ma mbeca kana mabirioni ma mbeca na ndĩkinyĩte level ĩno. In fact rora harĩa rĩu mũikaire ũgĩtwetare size ya na nĩũĩ KBC ĩna maĩka maigana ma mĩgũnda. Ona to kũu kwĩ kũndũ kũngĩ ndĩronagio na gũkũ ũrathiĩ kũndũ na Kamuru. Kũ everywhere. Everywhere. Na rĩu nĩ mwathire rĩu ravari yanyu harĩa ĩkinyĩte. That tells you ũgĩ wa mũndũ ũrĩa wĩna that such kind of kana ona bengi ta Equity. So in my view I think strategy ya itimu nĩ wethe andũ ogĩ. Okay. We nĩwe mũkĩgu mũno. Na ti kũtoa ũkiuga atĩ ũngĩkorwo yend if you can do that na Murang'a ũngĩkorwo wĩ in a higher position ndũkuona no ũteithie makĩria. Well ndakwĩra maũndũ macio rĩ nĩ ma Ngai na Ngai Okay, nĩwe watigĩra Ngai. Nĩ gũtiriha tũratiriha. Tũkĩra tũgũthiĩ gũtiriha harĩ gĩthurano tondũ andũ mambire gũkũga mũno kugĩrĩria tũrenda gwathe 2027 na mweri 10 harĩ andũ ũngĩmera atĩa rĩrĩa marambĩrĩria gũthura andũ na meciria ona arĩa makandĩka kana makaingata rĩ marore kĩ harĩ itĩ ici ithano harĩ nginya gĩtĩ kĩa president rĩ hihi nĩkĩ gĩkĩ andũ mabatiĩ gũkorwo makĩrora nĩ ũndũ wa service tondũ mwandĩkaga andũ mĩaka ĩtano andũ ningĩ makambĩrĩria kũnegena nĩkĩ gĩkĩ hihi mũingĩ ũngĩmera atĩ kũringana na ũrĩa ũgĩthomete mabatiĩ gwetha andũ mahana atĩa? Okay, one nĩ ngwenda ingĩenda kũ mention andũ mena vision. Kĩoneki. Kĩoneki. Kerĩ mbeca ticio. No point ya mbeca kwanja. Mbeca cioka tũkarĩa no tũtiga consider mbeca tondũ rĩrĩa mbeca ciĩkaga kwĩ mũndũ ũkoragwo na talent ya leadership no tũniaga mbeca tũkamũikia nja. Mbeca ticio no tondũ tikĩrĩ na kĩndũ na andũ marehe tũkaũra no mbeca tikĩ ticio twagĩrĩirwo nĩ ticio kũrora. twagĩrĩirwo tũ consider tondũ kwĩna atongoria angĩ nao mathiaga makeka maũndũ moru mũndũ ona mbeca agokaga tũhe kwa bahati mbaya andũ amwe makahĩngĩcwo tũgecia nĩ mũtongoria bũrũri ũgacoka na thĩ. Na rĩu tũgũtũra into ĩtagwo vicious cycle of poverty. Gĩthiũrũrĩ gĩa thĩna. Gĩa thĩna. Tondũ twarorire mbeca andũ tũ consider andũ mena vision. So I would really urge ũhoro wa mbeca na tũtikarage atongoria atĩ on the basis ya mbeca. He kaũndũ kamwe niĩ ndĩretĩkania na Gen Z igana kwa igana. By the way he kaũndũ kangĩ ndiganĩirwo kũruta thirikari ngiuga ĩrore kwanja maũndũ merĩ kwanja macio hau ona ndingĩconoka ngiuga. Wa mbere kweheria mathabu secondary. Betha ũguo na ndĩngĩ. Macio nĩ mahĩtia mũru. Tũthiĩ twaũria STEM. Tũtanjia STEM. mathako macio rĩ. Science oriented STEM. Ũngĩeheria atĩa mathabu cuarĩ? Macio aca hau nĩ ngauga no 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 mathabu ndũngĩeheria thĩinĩ wa curriculum. Nĩ kau nĩ kongũriganĩire. Hau nĩ mahĩtia. Kerĩ ũhoro ũyũ wa andũ gũkaga atĩ tũrama atĩ maroka na mabeca tũrama consider atĩ on the basis ya mabeca. Tũrĩ akristiano Na njokerie ngatho kanitha wakwa wa Catholic statement ĩrĩa maugire Jesu nĩ atũthomithirie wega waingĩra kanitha guoko gũkũ gũtikamenye kũrĩa kũngĩ. Na rĩmwe Jesu agĩikara handũ akiuga cũcũ ũrĩa waruta kĩ hera nĩwe waruta iria nyingĩ tondũ waruta kuma ngoro-inĩ yake. Idea atĩ tũrĩroraga andũ on the basis ya mabeca marĩa mararuta atĩ ĩyo nĩyo test ya leadership hau niĩ nani hau ndigwĩtĩkania nao tondũ nĩ njũĩ njĩra ĩyo tũngĩgera ĩkũmaanisha andũ a kawaida matigatuĩka kĩ they never become. Na nĩ njũĩ kwĩna mũndũ ũte mbeca no Ngai nĩamũrathimĩte na leadership skills. Kibaki tugaga nĩwe one of the best president athire kwanyu na Ngai nĩ na Ngai Ngai arathime Kibaki ndiũ kũrĩa umĩte ndiũ mũthuri ũcio kũrĩa umĩte na inyuĩ anga andũ a Nyĩrĩ hi okorwo mũndũ mwatũthurire mwega mũgetĩaga nĩ mwahe nĩ mwahe na mũruta Kibaki na mũkĩaria mũkaugaga Kibaki wa ũthaya Nyĩrĩ okorwo mũndũ mwega nĩ ũcio Kibaki hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikana ndathomire ngathĩti andũ othe aya mathire makĩanjia kũmĩtia mbeca ameririe atĩ na nĩguo mbeca mathiĩ ikuĩte magakomba akorwo mokĩte gũkũ makeheo rĩrĩ chai na ndũma na ngwaci ira matigĩte na ngari ĩkĩrehwo ya betũrũ ĩno wona mũndũ ũyũ aranjĩra ĩkĩmundithio maguta makĩrũma tũkĩrĩkie ũkiuga ũhoro tondũ ndĩrenda kwagio niĩ ngwenda kwagio that is leadership. Okay. Leadership ti ĩno ya kĩ asante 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 ngatho mũno wacoka kũrĩa Murang'a ngurubu ici ciaku cia maĩ amu Asco na arĩa angĩ marore mũno tiga nĩ ũrĩa mathaa maitũ mathira ũngĩona ciũria iria i haha ciĩgiĩ atĩ kwĩna anake anga manyitĩtwo anga matarĩ mararekio ngwĩciria macio maũndũ ũgũthiĩ ũkĩrora ũrĩa ingiuga nĩ atĩ he kambuni ĩmwe tũtarĩ twayo nĩ thirikari nene ĩno ĩgwĩtwo Muswasco irio shares ciao cina PS wa maĩ wa thirikari nene koguo hinya witũ wa kũmĩ control ndũkoragwo wĩho yeah nĩwega etheria hau na ĩyo nĩyo ĩheaga kambuni nĩyo ĩheaga constituency ithatũ maĩ Maragwa Kigumo na Kandara nĩngwenda clarify hau na nĩtũkoretwo tũgĩ push kambuni yũke moko-inĩ maitũ na ndĩrĩoka. Haya, sawa, asante sana ngatho nyingĩ mũno tũrĩkĩrie hau twacokia ngatho andũ arĩa makorwo na mũthuri ũyũ nĩ Dr. Peter Monga Jim Nabaru Dr. SK Macharia Professor Uri Mugenda Engineer John Mosonik nake angĩ a Dr. Gucia Kanyingi Gakombe Professor Zipporah Ng'ang'a na Dr. Felistas Njuguna na kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtiria aroma 12 kamũhari ga 10 aroma 12 kamũhari ga 10 endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ tuma na Governor 021 hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 Njenga hwaĩ-inĩ tũgũkorwo tũkĩrora ningĩ mũthamaki atinda atĩa gũkũ kĩrĩma-inĩ mũgĩe na mũthenya mwega na mũhande colored fruits. Asante rĩu kumanagia na haha nĩwe wĩkuo kũringana na ũigĩrĩrĩki ũrĩa ngĩhetwo nĩ atĩ Njenga nĩ akĩndigĩra wĩra no wakinya kũrĩa rũraya tondũ ngwĩciria tekinoronjĩ no tũtũmĩre ĩĩ tũkarĩria na arĩa me kũrĩa andũ mena ũndũ mangiuga kũrĩa rũraya tuĩke kĩmũrĩ wĩnako. Asante asante nĩ ngatho nyingĩ mũno toguo mũigua niĩ nĩ ngũikĩria hanini ona ngũkũ ya thubu nĩ ikagĩrio no mũtindie thayũ mũngĩrora rĩmwe gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ta njĩrai nĩkĩ kĩũru ciana ciakwa. Mami Wanjirũ nĩ aregete tuongerere mwana ũngĩ, nĩ aregete tũgũtue. Mami niĩ ndingĩongerera mwana ũngĩ twĩ kiumbu. Ũkwenda atĩa mwana wakwa? Angũrĩre na njakĩre. Wakĩigua mũriũ. Na to mburoti o yothe mami, ndĩrenda kwa Amco Properties Limited. Ũka ngũtware. Karibuni Amco. Asanti, asanti. Aya metagwo Amco Properties Limited nĩo endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ Gĩkũyũ ndĩia. Mburoti ciao nĩ kũndũ kwĩna rami, macukuru, internet na aikari. Nĩ mehokekete tondũ nĩ maproducaga freehold titles, payment plan ya mĩeri 6 kana bank financing. Macerere ofici ciao harĩa Gĩkambura kũrĩa makoragwo na site visit ya o mũthenya. Namba ciao cia thimũ nĩ 0701 293 199. Europe awaits Naview Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isel, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muthenya wa kana tariki 3 wena mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyitwo ũgeni Kevin Wainaina, Director Uwezo Land Limited, na Samuel Maina, CEO Uwezo Land Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Nĩ mĩaka 10 rĩu, mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa theatre hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona agĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Ũhoro wa kũiga mbegũ rĩ, wĩ at the center ya conversation with the issue of climate change. Yes. Na twarega gwĩka ũguo rĩ, andũ arĩa magoka rũciũ rĩ matigakorwo na irio. Ndĩrenda kũmenya kana mbegũ yakwa nĩ nyũmũ wega rĩ, njĩkĩre cuba-inĩ, njoke njĩkĩre cumbĩ, ĩikare ho thikũ 3. Okorwo cumbĩ nĩ ũkuona wenyitĩrĩra cuba-inĩ rĩ gũkũ igũrũ rĩ, ũkamenya mbegũ icio ti nyũmũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwanyu tondũ wakwa. Ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia Kavya tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩndacoka nigetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Samirwo nĩ mwago nĩguo kuga wandandũku na mĩago ya kwĩhĩnja ngoro ũtarĩ waigua. Ũranjigĩrĩra kĩgenyo gĩtarĩ gĩakwa nĩkĩ? No we. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra Ndũthiĩ ũkĩrĩaga gaka. Atĩ ararorera rungu ũguo. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Nĩũnjũĩ? We nĩũnjũĩ we? Ũkoĩ mũhĩnju ũyũ ũrĩa wĩna Mĩeri ĩrĩ ĩtakĩonekaga. Ndũkahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kana mwaka nĩ wa 2020 kana mwaka wa 2025. Nĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ? Tarĩki 1 April Fools. No ũmũthĩ tũtira April Fools na ikoyo nĩ mũthenya wa nĩ rĩtwa iritũ mũthenya wa gũkĩgania kana nĩ tũkũrania mũthenya ũrĩa tũkuanaga na ũrimũ. Ngatho cia mwanya kũrĩ we mũroreri wa Inoro TV nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwambĩrĩria na ithuĩ mweri ũngĩ ũyũ wa kana, ngakĩhoka atĩ onawe mweri waku nĩ wambĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Karibu sana Mũcoki, nĩ tondũ nĩ tũraigua harĩ na kanya karatigĩtwo no tũgage kũnyita ũgeni o rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku ĩrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria mũno mohoro kana ũhoro wĩgiĩ biacara na ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, tũgateithania kũmenya ũrĩa tũngĩkũrania mĩgũnda-inĩ ona mawabici-inĩ ona harĩa hothe we ũkoragwo ũkĩrutĩra wĩra. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, tũkĩmenya atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ arĩmi marĩ mĩgũnda no kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa arĩmi makoretwo magĩtetia rĩrĩa maraingĩra mĩgũnda-inĩ ĩno, na koguo macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. O ta mũtugo ririkana nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro kuma kaũntĩ-inĩ itiganĩte makorwo makĩaranĩria na arĩmi onjoria a bataraitha na nginya mbegũ, tũthikĩrĩrie uge wao igũrũ rĩgiĩ kĩmera kĩrĩa kĩrĩ kuo gĩa kũhanda nĩgetha thutha ũcio tũgĩcoke kũgetha. Na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, no mbere ya twanjĩrĩirie tũkũmenyithie na njĩra nguhĩ mohoro marĩa tũrĩ namo. Mbere ya tũkinyĩte harĩ ndereti tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo. President William Ruto nĩ anjĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ 5 gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri na aranjĩrĩria icera rĩu kaũntĩ-inĩ ya Laikipia. President agũkorwo akĩrugũria tabarĩra itiganĩte kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, mwena wa Laikipia ithũĩro, mũno makĩria mwena wa Rumuruti na nginya Kieni kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Gĩthũi wa Wairimũ arĩ gatagatĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ kũrĩa icera rĩrĩ rĩranjĩrĩria, agĩtũmenyithia ũrĩa rĩgũkorwo rĩgĩtambarũka. Thengiũ mũno mũranyamũkĩra wega ndĩ gũkũ thoko-inĩ nene ya irio taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩa tũtanyĩte mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩake rĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya na akĩambirie icera rĩa Mount Kenya thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Ihinda rĩrĩ tũramenyithio arĩ kũrĩa mwena wa Laikipia ya ithũĩro, na ihinda inini tu kana mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ egũkorwo agĩũka kũnyitanĩra na aikari a gũkũ gũthũrima waki wa thoko ĩno na hihi gũkorwo akĩaranĩria na aikari aya. Na ta ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩona thutha wakwa nĩ atĩ andũ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene, andũ nĩ meyumĩrĩtie gũkorwo makĩamũkĩra mũtongoria wa bũrũri. Hihi rĩ tũkorwo tũkĩaria nao matwĩre hihi rĩ matanyĩte kĩ na icera rĩrĩ rĩa president thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia na gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, kĩrĩa gĩkoretwo hihi gĩkĩoneka ta kĩna ũregani, matanyĩte kĩ na marona ta ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ atĩa. Karibu sana thĩinĩ wa studio cia Inooro TV, ũtwĩre marĩtwa maku na ũtanyĩte kĩ. Niĩ njĩtagwo Michael Kĩnyua na ndĩ mũikari wa gũkũ Laikipia, gũkũ Nanyuki, na ithuĩ twĩ ta aikari a Laikipia nĩ tũrarĩgĩrĩra mũtongoria wa bũrũri nĩ agũka, na tũrauga nĩ karibu, nĩ haki yake gũcera tondũ gũkũ no Kenya. No nĩ tũrenda kũhoya atĩ atongoria aitũ othe mareke mũtongoria wa bũrũri arugũrie miradi ya maendeleo na ĩgũkorwo ĩgĩteithia aikari a Laikipia. Tikwenda siasa, tikwenda bunjo, tikwenda kugĩrĩria mũtongoria wa bũrũri, tũkwenda oke atũrehere mũbango wake wa Mount Kenya wa Laikipia na iendelee. Asante sana. Asante sana. Tukorwo tukinyitana na muthuri uyu. Karibu sana the kwa Inooro, twire hihi witagwo atia, umite ku na matanya maku ni mariku? Okay, njitagwo Tukurora haria. Njitagwo Sylvester Dennis Kamau. Ndĩ gũkũ Nanyuki thĩinĩ wa Laikipia County. Ũrĩa ingiuga thĩinĩ wa atongoria othe mahe mũtongoria gĩtĩo na mamũhe muda nĩgetha ahote kũruta, matigoke kũmugĩrĩria na nĩgetha tondũ nĩ tũmwendete. Asante sana. Tukorwo tukinyitana hihi na muthia tukurora haria ngunyitire no ucoke ture hihi marĩtwa maku no tanyĩte kĩ. Niĩ njĩtagwo Mwarimũ Gĩteru kuma Ndaiga na ndĩ gũkũ Nanyuki nĩ ũndũ wa president gũka kũhingũra thoko. Niĩ ndingiuga o ũndũ ũmwe atĩ ithuĩ tũrenda maendeleo, tũtikwenda maũndũ maingĩ, na angĩkorwo mũndũ nĩokire akiuga kũrĩ ũndũ wa gwĩka ũgĩcoka ũgĩkwama, acoke gũtuĩke nĩ ũgwĩkĩka na tuone nĩ warĩka, ithuĩ ũguo nĩguo tũngĩenda. Ũru no ngũĩ na maũndũ mangĩ maingĩ, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ angĩkorwo president we mwenyewe na atongoria arĩa menao nĩ makũruta wĩra ũrĩa matwĩrĩire, muda ndũkũmata ũrĩa maikarĩte matatwĩrĩire, tondũ ũngĩgĩikara ũikare ũikare wage kũgĩa mwana ũcoke ũkinye kahinda gũtuĩke nĩ akũgĩo rĩ, ndũngiuga mbu, ũngiuga ũnge muge rĩu mwana nĩ agwĩka atĩa, uge mwana nĩ akũgĩo. Koguo twĩke atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩre ũhoro wa ma nĩ atĩ gũkũ thĩinĩ wa Laikipia kũrĩ na wĩra tũbataire kũrutĩrwo na tũngĩenda o wĩra ũcio ũrutwo na mbeca iria ciĩkuo, tondũ ndĩraigua makiuga atĩ mbeca rĩu nĩ monete na nĩkĩo gũtararĩ. Twĩtĩkĩre atĩ mbeca wakorwo ciĩkuo tũrutĩrwo wĩra, na twarutĩrwo wĩra kũu kũngĩ nĩ ithuĩ tũgacira. Ĩ tondũ ngĩrĩkia no ngĩkiuga atĩrĩrĩ, ningĩ harĩ o kaũndũ tũbatiĩ gũkĩrora tuone atĩrĩrĩ, angĩgĩkorwo nĩ ũrakĩgetha waru kwa mũndũ na nĩ ũrainũka na karebe ga kũrĩa rĩ, na ũrĩa ũngĩ nake nĩ hĩndĩ arakara mĩkaro rĩ, atĩ nĩ akahanda rĩ na mũrĩe rĩ, ũngĩka atĩa? Ndwambe ũkĩrĩa ici ĩ cio ĩ ũragetha ĩ, kamũira iria ingĩ igĩke atĩa? Kamũira iria ingĩ ikĩhandwo na igĩkũre tũrĩe. Koguo kĩrĩa kĩoneku tũtigatige. Asante sana. Tũgũkorwo tũgĩkinya hau nĩ ũndũ wa mahinda, na toguo ũrona nĩ atĩ mũingĩ nĩ wĩyumĩrĩtie na gĩkĩro kĩnene gũkorwo ũkĩamũkĩra President William Ruto thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nanyuki. Na taũni-inĩ ĩno ya Nanyuki agũkorwo akĩrugũria waki wa irathi thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa DB, akorwo akĩrora waki wa thoko ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu, na hihi na thutha ũcio akorwo agĩcera nyũmba waki wa nyũmba cia raithi o gũkũ taũni-inĩ ya Nanyuki. Nĩ maũndũ tũratinda tũgũkorwo tũgĩtinda tũkĩrũmĩrĩra na tũgũkorwo tũkĩreha mwĩroreri wa Inooro TV ũrĩa maũndũ marakorwo magĩthiĩ na icera rĩrĩ rĩa president taũni-inĩ ya Nanyuki na kaunti ya Laikipia rĩgũkorwo rĩhana atĩa. Ngeto Gĩthuĩ wa Irimũ ngĩmũcokeria mwaro ũyũ studio. Thengiũ mũno Gĩthũi-inĩ gũtũmenyithia ũrĩa icera rĩu rĩgũkorwo rĩgĩtambarũka kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Meru, atongoria na aikari matiganĩte a kaunti ĩyo maugĩte nĩ meharĩirie kũnyita ũgeni na moko merĩ President William Ruto ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo agĩcera gĩcigo-inĩ kĩu gatatũ ga kiumia gĩkĩ tũrĩ. Aikari maugĩte mamwe ma marĩa mareharĩria nĩ waki wa barabara oro hamwe na nginya kũrugũrio gwa waki wa thoko. Ĩmwe yacio arĩ thoko ya Kĩanjai ĩrĩa maugĩte merĩirwo atĩ gwakwo mwaka ũmwe, ũndũ ũrĩa gũkinya rĩu ũtarĩ ũrakinyanĩra, na mena mwĩhoko atĩ icera rĩa president nĩ rĩgũkorwo rĩkĩrirũkia waki wayo. Atongoria nĩ morĩtie aikari gũkeyumĩria na njĩra nene na matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti. Ya kuwa na minister Tuko na asanti ya kuwa na gavana mpya. Tuko na asanti ya Mikinduri market ambayo iko na 320 million. Tuko na asanti ya barabara kuradi inatengezwa iko na 3.1 million. Tuko na asanti ya tuko na asanti ya district mpya ambayo tuko hapa Mikinduri. Tuko na asanti ya KMTC. Tuko na asanti ya TTI Mikinduri ambayo anaenda kujenga. Alituahidi atatutengenezea soko baada ya mwaka mmoja uliopita. Sasa tukangoja, lakini tunashukuru Mungu kwa maana imefika. Hata ukiahidiwa jambo inafika, siku inafika na ile jambo linaweza kutimia. Rais tumemkaribisha sababu tunataka akuje aangalie vile wamama wananyesewa na mvua huko, wanahangaika tu, lazima tumkaribishe. Bila kukaribisha rais hakuna maendeleo. Tunaomba sasa aweze kuja kuongea ili tuweze kupata kazi. Tutamkaribisha, lakini aanzie mahali kama soko iliharibiwa ama haijaharibiwa. Tutengenezewe soko ya wakina mama ya biashara ya kuuza mboga venye alisema. Kama hawa mama wanausanga githeri wako kwa mvua saa hii, hakuna kitu ya kufunikia wao. Mutongoria kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na mũruna wa kĩama kĩa DAPK Eugene Wamalwa nĩ morĩtie thirikari gũthara mĩoyo ya maabithaa a borithi arĩa me kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti na njĩra ya kũmacokia gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ makĩagĩra kĩene mĩario ya mũnene wa mbirarũ Charles Kaharĩri ya kũhe mũkana mũingĩ ũrĩa ũratambia ndũmĩrĩri cia kũmenereria thirikari ya President Ruto. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Nyamira maugĩte maabithaa a borithi arĩa me kũrĩa Haiti mabatiĩ gũkorwo magĩcoka na mũciĩ kuona maragũmĩrwo nĩ mahinda maritũ na mwao ona nĩ ekuĩte na angĩ kũgurario na nginya kũra gũkũ bamĩrĩ ciao igĩtigwo itarĩ na wĩki. Nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari ya Kenya ika ndĩngĩhota gũkorwo ĩgĩtiria mbara ĩyo hatarĩ ũteithio kuma ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN. Hatutaki tuone Haiti, maiti nyingine kutoka Haiti. Twataka vijana wetu waliopelekwa Haiti warudi nyumbani. Swala hili bila usaidizi wa UN Security Council alifai. We have come of age as a democracy. Hatutaki Ruto anaamrisha vijana wanajeshi wetu kutoa matamshi ambao hailingani na katiba yetu. That gazette notice we are demanding that it must be revoked na wanajeshi wetu wabaki kwenye barracks. Hatutaki tuone hali tena majenerali wanaanza kusomea wananchi. We don't want the military to intimidate the citizens of the republic. Since 1963 hatujawahi sikia wanajeshi wakiingilia mambo ya siasa. Ministry ya gĩthomo nayo nĩ yambĩkĩte mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gĩa kothi cia moko kũrĩa arutwo arĩa mareka kothi ici marĩgũkoragwo magĩka igeranio ciao thutha wa mĩeri 3 na gũkorwo marĩ na mweke wa kwĩyethera mawĩra kana kwĩyandĩka. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo rũhonge-inĩ rwa kothi cia moko Esther Mworia no ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga tũgĩkinya mweri wa 5 mwaka ũyũ mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrehetwo mathukuru-inĩ ma kothi cia moko mothe bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa arutani a mathukuru ma kĩbũrũri ma kothi cia moko mwena wa Nyĩrĩ, mwandĩki mũkaru wa mathomo ma kothi cia moko nĩwe ũhithũrĩtie ũũ akiuga mũtaratara ũyũ mwerũ nĩ ũkũhotithia arutwo makĩria ya milioni 2 kwamũkĩra gĩthomo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. We want by the end of this year, we want to have not less than 2 million youths in our institution. But that the people who will be graduating every 3 months, of course, depends on those who we will have brought into our institution. Hamwe na ũguo, Mworia akiuga Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri ma Kĩarabu na Russia mararora na njĩra ya igũrũ kũmatũmĩra andũ marĩ na ũgĩ wa kothi cia moko nĩ ũndũ wa ũkũria wa iganda cia mabũrũri macio kũrĩa ũgĩ wa kothi cia moko ũrĩ na thoko nene. Industries are now looking into Asia and Africa, and for them Africa is Kenya, and that is something we ought to be very proud of, that industries are in a hurry to come into Kenya. So it is our responsibility to ensure that as the industries fashion to come to Kenya, they will find us ready with our skilled youth and our skilled youth. Gũkĩrĩ ũguo, Mworia akiuga nĩ harĩ bata mũnene wa gũcenjia mũtaratara ũyũ, kuona nĩ ũgũtigĩrĩra arutwo nĩ meyandĩka wona marĩkia mathomo mao na kũmba mĩeke ya mawĩra, kuona wagi wa mawĩra nĩguo ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ na njĩra nene. Want to occasion our young people a situation where they can be able to train for a short time and be able to be certified in not more than 3 months, and they are able to go out there and work. Why are we doing this? So that as much as possible, we give our young people as much opportunity as possible to transit to the world of work. Because when they are in our institution and learning until they qualify, say, for a diploma, then we are keeping them too long before they actually can go out there and work. And we know as technical people that it is... Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Egi muno Theuri nĩ riboti ĩno, nĩyo riboti ĩrĩa tũkũrĩkia nayo na njĩra nguhĩ mohoro maitũ ma uge waku, nĩgetha tũrikĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya kĩmera gĩkĩ, mũno makĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ bataraitha na nginya mbegũ iria arĩmi marabatara nĩguo mahande. Ũguo kwa ihinda rĩrĩ gũikia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa Wambui ethagathagĩte nĩgetha twanjĩrĩrie ndereti ĩno na ageni arĩa enao mũkĩra ũcio. Wambui. Nĩ ngatho mũno Mũcoki. No na mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, no wega gũkũririkania we mwĩroreri wa Inooro TV atĩ no ũkorwo ũgĩtwĩrorera ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube, noho thĩinĩ wa Facebook itũ na ona Twitter no ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra, no ũkorwo ũgĩtũhe ona mawoni maku. Noho gũkũririkania atĩ andĩki aitũ a mohoro marĩ matũũra-inĩ matiganĩte gũtigĩrĩra atĩ we wĩ mũrĩmi nĩ wakorwo ũgĩtũhe mawoni maku megiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũgũkorwo tukiarĩrĩria ĩgiĩ mĩgũnda kana arĩmi gũkorwo makĩingĩra mĩgũnda na kũrĩma na mĩhĩnga ĩrĩa makoragwo magĩcemania nao. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgĩtwarithia na mbere ndereti ĩno ndigũkorwo ndĩ wika, ĩndĩ tondũ ndĩ na mũndũ ũgwĩtwo Benson Irũngũ ũrĩa nĩ mũrĩmi kũrĩa mwena wa Moro, noho tũrĩ na Gathuru wa Mbũrũ kuma ũrĩa nĩ mũrĩmi na mũtaaramu wa ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa ũndũire ũrĩa agũkorwo agĩtũthathaũrĩra na njĩra ndikandikĩru nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa a Kenya kana bũrũri wa Kenya ũbataire gũkorwo ũkĩhĩmbĩria ũndũ ũyũ. Ben, karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV. Ngĩambĩrĩria nawe Bwana Irũngũ, no nyende hihi ũtũtarĩrie kana ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo ũgĩtwarithia na mbere kũrĩa mwena wa Moro. Marĩtwa makwa njĩtagwo Irũngũ wa Kariũki na gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Moro, na niĩ mwene ngoragwo ngĩrĩma waru, minji, mbembe na ngano nini. Ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũgĩgũtwara na njĩra ĩhana atĩa? Ũrĩmi ndũkoretwo ũrĩ mũũru, tiga inputs cia mĩgũnda nĩ ikoretwo cina challenge ũguo, no tũragĩthiĩ wega. Karibu sana Bwana Gathuru, na no nyende nawe ũtũtarĩrie hihi wĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩndũire, na no nyende ũkorwo ũgĩtũthathaũrĩra ũrĩa mũkoragwo mũgĩtwarithia na mbere ũrĩmi ũyũ. Karibu sana, njĩtagwo Gathuru wa Mbũrũ na ndutaga wĩra na kĩũngano gĩtagwo Institute for Culture and Ecology, na kĩũngano-inĩ gĩkĩ tũkoragwo tũkĩruta arĩmi ũhoro wa ũrĩmi ũrĩ muoyo, nĩguo wĩtagwo organic farming kana agroecology, na o hau hau tũkageria kũmateithĩrĩria mũno harĩ ũrĩmi wa kũhũthĩra mbegũ ciao cia kĩndũire na ũhoro wa gũthondeka tĩri wao nĩgetha ũcoke muoyo. Ũndũ ũcio nĩguo tũkoretwo tũgĩka, na harĩ o tũgĩkaga ũguo na ithuĩ no tũrĩmaga. Niĩ ndĩ o mũrĩmi mũnyinyi biũ biũ biũ, kamũgũnda kanini, harĩa nĩmaga irio iria tũrĩaga mũciĩ na iria ingĩ hĩndĩ ĩrĩa ciagĩtigara tũkendia, na oho no nĩmaga macani. Na macani maya nĩ ngoretwo mwaka ũmwe mĩaka 2 mĩhĩtũku ngĩgeria kũmaruta ũhoro-inĩ wa gũkorwo makĩhũthĩra chemical fertilizer mũno, no ngageria kũhũthĩra indo ici ingĩ cia organic inputs. Koguo maũndũ macio nĩmo tũrathiĩ tũkĩrutaga arĩmi arĩa tũkoragwo nao. Aha, no nyende na Gĩkũyũ ũkorwo ũgĩtũthathaũrĩra, tondũ rĩngĩ kũrĩ mũndũ ũraigua ũkĩgweta organic input akarigwo nĩkĩ ũraria ũhoro wakĩo, ũkorwo ũgĩtũthathaũrĩra makĩria ũrĩa mũkoragwo mũgĩka. Organic inputs na njĩra nguhĩ nĩ indo iria tũhũthĩraga harĩ ũrĩmi itarĩ cia gũthondekwo na njĩra ĩno ya kĩrĩu. Nĩ tũmenyerete kĩrĩa tũĩ twĩtaga bataraitha, na ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩmwe tũkoragwo tũkĩhũthĩra mĩgũnda-inĩ itũ, kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ na nyamũ icio twĩtaga chemicals. Na chemicals ici nĩ indo ingĩ ikoragwo ciumĩte, ona rĩngĩ ti indo ikoragwo irĩ muoyo, no nĩ indo ithondeketwo nĩgetha ihote gũthondeka kana gũtwarithia kuongerera mocumbĩ marĩa marabatara mĩgũnda-inĩ itũ. Na okorwo nĩ ndawa, tũkahũthĩra ndawa ingĩ ikoragwo cithondeketwo ona chemicals icio. Na ici mahinda maingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahũthĩra, itikoragwo irĩ cia kũingata tũtambi kana kũhonia mĩrimũ na njĩra o ĩyo oro ũguo, no nĩ ikoragwo mahinda maingĩ ikĩũraga. Koguo nginya ona thumu ũyũ wa bataraitha nĩ ũragaga indo iria irĩ muoyo iria irĩ kũrĩa tĩri-inĩ, tondũ tĩri nĩ ũkoragwo muoyo o ũrĩa mũndũ na indo iria ingĩ ikoragwo muoyo. Koguo tũngĩkĩhũthĩra chemical nyingĩ, indo icio nĩ ithiaga ikoraga indo iria irĩ kũrĩa thĩiniĩ. Koguo ũrĩmi ũyũ wa organic na njĩra nguhĩ no tũwĩtire njĩra kana ũrĩmi ũrĩ muoyo, na kũrĩa andũ mathiaga na hau kabere makauga nĩ kũrĩma hamwe na Ngai, tondũ ũguo nĩguo Ngai ombire thĩ itũ ĩkorwo ĩrĩ ĩtarĩ na indo icio ingĩ tũkũgĩra na nja tũkarehe. Koguo tũgeragia kwĩra andũ tũrĩme hamwe na Ngai, kana tũcokie tĩri witũ na ũrĩmi witũ njĩra-inĩ igĩe muoyo nĩgetha ihote gũtũteithia. Ngĩũka kũrĩ we Bwana Irũngũ, gĩkĩ nĩ kĩmera kĩa mbura, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura, mũrĩmi kĩrĩa ekaga nĩ kwamba gũteng'era mĩgũnda-inĩ. Na hihi kũrahanaga atĩa gũkorwo nĩ tuonete kũrarĩ na kũrĩ na mĩhĩnga mĩingĩ ĩkoretwo ho, makĩria mũno ũcenjia wa rĩera, nĩ tondũ nĩ tuonete ona rĩrĩa mbura ĩrabatiĩ kura kana rĩrĩa kũratanywo nĩ gũkwara, ũgakora hĩndĩ ĩrĩa kũbatiĩ kwara nĩ mbura ĩkuo, na hĩndĩ ĩrĩa kũraura nĩ riũa rĩbatiĩ gũkorwo kuo. Hĩndĩ ĩrĩa mbura yahanire ta ĩkura rĩ, nĩ mwarĩ na ihinda rĩa gwĩciria kana nĩ mũbataire kũingĩra mĩgũnda kũhanda mbembe? Nĩ mwagĩire na ihinda rĩu? Ĩtaurĩte rĩ, twaharĩrĩirie mĩgũnda, tũkĩingĩra kuo na matinga, tũkĩanjia gũcimba mũgũnda ũgĩikara tayarĩ. Koguo rĩrĩa mbura yanjĩrĩirie kura rĩ, no kũingĩra twaingĩrire kũhanda. Hĩndĩ ĩno rĩu waingĩra kũhanda rĩ, mbegũ nĩ ũgũciona na raithi na thogora wacio ũkoretwo ũhana atĩa? Ũhoro wa mbegũ rĩ, nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ, especially mbegũ ya waru. Na kuona mbegũ njega ya waru rĩ, ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa arĩmi aingĩ a bũrũri makoretwo nayo. Na tondũ mbegũ ĩrĩa ĩrathondekwo nĩ county kana nĩ ADC ndĩraigana arĩmi. Rĩu niĩ tani hakwa ndathire ngĩoya mweke ũcio, ngĩanjia gũkũria mbegũ ndĩ umbrella-inĩ ya KEPHIS, magoka magasupervise mbegũ. Rĩu mbegũ ciakwa ikoragwo ciĩ tayarĩ tũkĩanjia kũhanda, na mbegũ icio nĩ niĩ handaga na ngenderia arĩmi. Mbegũ ya waru? Mbegũ ya waru. Nĩ tondũ ngwĩciria mũno makĩria mũno kũndũ ta Murang'a, Kiambu, tũĩ mbegũ ũbatiĩ kũmĩhanda hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura, ũgekĩra raini-inĩ ĩrĩa watema kana mũtaro ũrĩa watema wa kũhanda mbegũ. Koguo na waru nĩ ũkoragwo na ihinda rĩu atĩ no ũhande ũgacoka kũruta ũhande rĩngĩ? Waru nĩ ũkoragwo ũhana ũguo, no rĩu ĩ mbegũ ĩno ũkũhanda rĩ, nĩ yagĩrĩirwo ĩkorwo ĩ certified, wakorwo nĩ ũkwenda ũkagetha wega. Rĩu mbegũ ĩno rĩ, mbegũ ici kaingĩ rĩ ciendagio nĩ county kana kwa ADC, yani nĩyo ĩtagwo certified seeds. Rĩu certified seeds ici rĩ, rĩu tani hakwa rĩ, twĩthondekagĩra mbegũ, tũgathiĩ tũkarĩma tũgĩsupervisagwo nĩ KEPHIS. Rĩu mbegũ icio rĩ, nĩcio tũkoragwo nacio na nĩcio tũhandaga na tũkenderia arĩmi aya angĩ. Aha, nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inooro TV. Kĩu no kĩambĩrĩria, na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda nyambe ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũcoki, no ngamenyithio mbere ya tuthiĩte mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũcoki, twambe tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa mwena wa Moro, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Njoki Mani, nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria uge wa arĩmi mahinda-inĩ maya marĩ mĩgũnda-inĩ makĩrĩma kana makĩhanda. Jo, angĩkorwo nĩ ũratũigua, mwaro nĩ waku. Kira kuma mwena wa Moro na ngire itũra-inĩ rĩa Elbagon mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũrĩmi. O rĩrĩ arĩmi gũkũ marathiĩ na mbere na kũharĩria mĩgũnda yao nĩgetha magĩkorwo makĩhanda, na itegũte mahinda ngwendaga gũkorwo tũkĩigua uge wa arĩmi na ũgĩkuhĩrĩria tu ũgĩkĩrora harĩa, twĩre marĩtwa maku na hihi we nĩ wĩharĩirie nĩ ũndũ wa kĩmera gĩkĩ. Njĩtagwo Joyful Gĩcũhĩ na ndĩ mũrĩmi gũkũ Elbagon o hamwe na itũra-inĩ rĩa Moro. Ũhoro wa wĩharĩrĩria kũhanda nĩ tũrathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria, na angĩ nĩ mathiĩ nĩ marahanda, arĩa angĩ nĩ maracimba o mĩharĩrĩria-inĩ. Na ihinda-inĩ rĩrĩ mũreharĩrĩria nĩ mwamũkĩrĩte bataraitha ya thogora wa raithi na hihi na mbegũ cia kũhanda? Nĩ tuge ũhoro wa fertilizer, twĩna challenge kidogo. Fertilizer nĩ yokire tene, no rĩrĩa mbura ĩraurire arĩmi nĩ maraingĩhire gũkĩra fertilizer. Ũgakora atĩ harĩa mbere nĩ twahetwo fertilizer wega, no rĩrĩa rĩu mbura ĩraurire arĩmi nĩ maraingĩhire such that angĩkorwo ũrendaga mĩhuko 5 kana 10, ũrathiĩ ũkaheo mĩhuko 2. Koguo fertilizer ti njiganu. Na tũgĩtiriha nawe, mwaka mũhetũku nĩ tuonire arĩmi mwena wa Moro magĩthiĩ hathara ya magetha mao mũno kabici nĩ ũndũ wa thogora wa raithi. Hihi mwaka ũyũ mwĩna mwĩhoko ũrĩkũ? Ona rĩu noguo gũtariĩ. Mwaka ũrĩa ũrathirire nĩ twateangire mboga nyingĩ mũno, no arĩmi still no mahandire. Ona rĩrĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩ mĩharĩrĩku wega biũ nĩ ĩrĩa ĩna mboga, na still mboga icio cirĩ ona raithi raithi biũ, ũgakora mboga ĩrauma ciringi 2 3. Koguo arĩa mateharĩrĩirie ũhoro wa kũhanda mboga nĩ kũhanda waru nĩ arĩa marahandĩte mboga, na no tũrakĩmenya no tũcenjirie, no ũhoro wa mboga wĩ hakuhĩ gũtũma arĩmi makue ngoro. Nĩ sawa, ngĩaranĩria na mũrĩmi ũngĩ, korwo ũgĩkuhĩrĩria tu ũkorwo ũgĩtwĩra hihi we nĩ ũharĩirie mũgũnda waku na ihinda-inĩ rĩrĩ wĩna bataraitha na mbegũ cia kũigana, na rĩngĩ rĩ mathogora ma indo cia ũrĩmi ta ndawa cia kũhuhĩra mĩmera rĩ mahana atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ? Ũhoro wĩgiĩ mathogora ma ndawa cia ũrĩmi, marĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Kariuki kuma itũra rĩrĩ rĩa Elbagon thĩinĩ wa Moro sub county. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrĩmi ndũratũtwarithia wega tondũ wĩna challenges nyingĩ mũno, okorwo nĩ ta irio nyingĩ cirorĩra mĩgũnda. Ningĩ ũhoro wa ndawa cia ũrĩmi cina goro mũno na kũngĩ ikaga kuoneka. Na hihi wĩna mwĩhoko mwaka ũyũ nĩ ũkuona umithio ũkĩringithanio na mĩaka ĩyo kana na mwaka ũcio ũrathirire? Tũtirĩ na mwĩhoko ũcio mũnene tondũ arĩmi aingĩ nĩ maremwo nĩ kũ afford kũgũra ndawa icio nĩ ũndũ wa thogora ũrĩa wĩ igũrũ. Na nĩ tũrona mbura nĩ yambĩtie kura, hihi nĩ mũrona ta ĩkũmũteng'eria meharĩrĩria-inĩ manyu? Mbura no ĩratũteng'eria tondũ angĩ nĩ kũhanda tũrahanda na angĩ no marenderea kũharĩrĩria, arĩa matarĩkĩtie kũharĩrĩria tũkĩenderea kũhanda. Mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa arĩmi kuma gũkũ mwena wa Moro, itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Elbagon, na nĩ magĩgĩtarĩria o nĩ meharĩirie na nĩ mebangĩte nĩguo makorwo magĩkĩrĩma na magĩkĩhanda kĩmera kĩa mwaka ũyũ. Na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera gũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio. Thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengi muno Joel Kimani nĩ gũtũmenyithia uge wa arĩmi kuma kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũu nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Na nĩ mũkĩro ũngĩ wa studio nĩ na ataaramu a ũrĩmi arĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndereti ya kĩmera na ona hihi maũndũ marĩa arĩmi na arĩa matanyĩte gũkorwo makĩrika thĩinĩ wa ũrĩmi mangĩkorwo makĩrongoreria nĩgetha ũrĩmi ũgacĩre gũkũ bũrũri-inĩ. Ririkana nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri wa Kenya. Ũrĩa tũrigainie nake mwena wakwa wa ũrĩo nĩ mũtaaramu ũĩkaine ta Peter Ndinwa, tuonakorwo nake rĩngĩ gũkũ studio, nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi. Karibu sana bwana Ndinwa. Asante. Thengio mũno. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samson Gĩthĩnji, nake no mũtaaramu wa ũrĩmi, ona gũtuĩka onake nĩ akĩrĩma, nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia na njĩra ndikĩru nĩ ũtaaramu wa mũthemba ũrĩkũ. Karibuni sana, karibu sana bwana Gĩthĩnji gũkũ studio. Hihi nyanjĩrĩrie nawe bwana Gĩthĩnji, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, ũmwe wa maũndũ marĩa matakoragwo makĩarĩrĩria mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ tĩri. Ũthũrimi wa tĩri ũngĩkwo atĩa nĩgetha mũrĩmi akĩhanda kĩrĩa arahanda akamenya tĩri wake nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, nĩgetha amenye wa mbere mũmera ũrĩkũ kana irio irĩkũ ekũhanda, wa kerĩ nĩgetha maciaro make makorwo makĩgacĩra angĩkorwo ararĩma irĩ ciake cia kũrĩa kana nginya irĩ cia biacara? Thank you muno bwana Mucoki. Nĩ kĩũria kĩega tondũ maũndũ mothe marĩa tũkoragwo tũgĩka mĩgũnda-inĩ, tĩri nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩguo ũkoragwo ũtekũrorwo na njĩra ĩrĩa njega mũno. Rĩu mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa mũmea ũrĩa abanga gũkũria, nĩ agĩrĩirwo number one akamenya tĩri wake ũhana atĩa, na ekũmenya through soil testing. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthimĩrwo tĩri, na kwĩna honge ithiĩte mũno cikĩendaga kũmenya tĩri witũ ũrĩa ũhana. Ta rĩu nĩ harĩ na recently launched Kenya Soil Atlas ĩrĩa ĩronanirie tĩri wa Kenya, it is only 20% ũrĩa ũrahota gũkũria irio na njĩra ĩrĩa njega. Chemicals nĩ ciahũthĩrirwo na njĩra nene mũno, na hĩndĩ ĩrĩa ndawa ciaingĩha mũno thĩinĩ wa tĩri, ciũragaga indo ciĩ muoyo iria ciĩtagwo living organisms na ciĩ bata mũno. Koguo eventually twathiĩ twĩkĩte ũguo rĩ, tĩri witũ nĩ ũkuaga. Tugaga nĩ wakua, no kuaga hĩndĩ ĩrĩa waga indo icio ci muoyo. Koguo nĩ twagĩrĩirwo mũno gũkorwo tũkĩmenyerera tĩri witũ rĩ, nĩgetha ũhote gũikara kũringana na ũrĩa Ngai aũmbire rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩaragia na twarie ũhoro wa research ĩyo ĩrekirwo na findings ciayo na the way forward, kana nĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩkwo. Koguo tĩri nĩ wagĩrĩirwo kũrorwo na njĩra njega mũno, nĩgetha ũhote gũkũria kĩrĩa mũrĩmi ararĩma, kana nĩ waru, kana nĩ mbembe, kana nĩ kahũa, everything. Tĩri nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno. Bwana Ndinwa, tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa tĩri, ũngĩringithania atĩa gatagatĩ ka ũrĩmi wa ũhũthĩri wa ndawa na nginya bataraitha cia kĩrĩu na ũrĩmi wa kĩmerera ta ũrĩa twatarario nĩ mũrĩmi mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio? Ũrĩa ndingiuga rĩ, ũrĩmi wa kĩmerera ũngĩkwo na njĩra njega, no ũkorwo ũrĩ mwega. Njĩra njega nĩ kuga thumu ũthondekwo wega. Na kĩrĩa kĩngĩ gĩkoretwo thĩinĩ wa ũrĩmi wa kĩmerera, mwenzangu nĩ uga ũhoro wa kũthimĩrwo tĩri. Andũ nĩ makoretwo makiuga tondũ niĩ nĩ ma ũrĩmi wa kĩmerera rĩ, gũtirĩ na bata thimĩrwo tĩri. No niĩ ndaraga arĩmi atĩrĩ, akorwo arĩma ũrĩmi wa kĩmerera, thimĩrwo tĩri, kĩrĩa gĩkwaga rĩ, kĩrutwo indo-inĩ cia organic. No ndũkũuge atĩ tondũ ndihũthagĩra fertilizer rĩ, mũgũnda wakwa nĩ mwega. Koguo foundation ya ũrĩmi wothe, either nĩ wa organic kana nĩ ũyũ ũngĩ conventional, nĩ tĩri wambe ũthimwo. Koguo ũrĩmi wothe nĩ ũgwĩka atĩ kĩrĩa kĩngĩ, ũrĩmi ũrĩa wa kĩmerera rĩ, nĩ mũndũ ũtĩkaga lightly, na watĩka lightly, watĩka ĩna njĩra hũthũ, ũkaga kũrĩmĩka na njĩra nene. No science ĩngĩ ĩngĩhũthĩka wega, mũrĩmi nĩ ekũrĩmwo na maheka maingĩ, tondũ nĩ kũrĩ na indo ona ithondeketwo in a proper rates, proper indo, gũkerwo atĩ kĩndũ fulani rĩ, ũgũthima mil cigana ũna thĩinĩ wa 20 liters cia maĩ, kana akorwo nĩ product ĩno, akorwo nĩ fertilizer ĩno rĩ, ũgwĩkĩra kiasi kĩigana ũna thĩinĩ wa ĩka. Nĩ kũronekana more information. Nĩkĩ gĩtũmĩte magetha ta rĩu ũngĩrora na nĩ bũrũri wothe handũ warũma, na to gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũngĩringithania magetha ũrĩa mahanaga mĩaka ya 60, 70, ũkunderu ũcio ũkĩte o kahora ũũ atĩ nĩgetha wone mũigana wa magetha marĩa monekaga hĩndĩ ĩyo, rita rĩrĩ nĩ ũkũbatara kũhuhĩrĩria mũgũnda waku mũno ũkĩringithania na hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkunderu wa ũrĩmi ũke ũkĩte ũguo ũkĩringithania na mĩaka ya nahau kabere? Tĩri ũtĩte o ũcenjetie. Mbura ĩkoretwo ĩkiura, madini mamwe makabũrwo makathira kũrĩa thĩ na matirongererwo. Rĩu tĩri ũcio ũkathiĩ ũrũrĩte na makĩria gĩcunjĩ kĩa 60 marĩa tĩri wa thĩinĩ wa Kenya kũrĩa kũrĩmagwo, tĩri ũcio nĩ mũrũrũ. Ũgacoka ũgakorwo fertilizer iria irekĩrwo rĩ, nĩ irarũria tĩri. Karanyita atĩ o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩongagĩra fertilizer, handũ ba magetha mathiĩ igũrũ rĩ, nĩguo marathiĩ na thĩ. No rĩu nĩ gũkĩte na kambuni ciĩcirĩtie na ngũrani, igathondeka fertilizer iretwo organomineral fertilizers. Organomineral nĩ kuga atĩ nĩ ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ũndũire na gĩkĩ kĩngĩ kĩa chemical. Atĩ fertilizer ĩyo yekĩrwo rĩ, part ya chemical yambe mũmera irio rĩ, part ĩrĩa ĩngĩ ya organic rĩ, nĩ ĩgũthondeka tĩri. Na igakorwo itiraruria tĩri ta ici ingĩ ikoretwo kuo. Kĩrĩa kĩngĩ rĩ, nĩ gũkoretwo na ituĩka. Mwenzangu nĩguo ũhoro wa soil atlas irathondekirwo, no tũngĩtara soil mapping ĩrĩa ya revisetwo 1997, nĩ mĩaka mĩingĩ mũno tũrarĩmĩte na recommendations ngũrũ ĩno, tĩri ũraikara ũgĩcenjagia ũrĩa rĩracenjia. No rĩu atlas ĩrĩa ĩthondeketwo rĩ, nĩ gũteithĩrĩria mũrĩmi amenye area fulani fertilizer ĩrahũthĩka ĩrĩkũ. Tũgacoka tũkahimiza atĩ ona thirikari ĩkiuga atĩ area ya Moro ĩrenda fertilizer fulani ĩ, ka area ya Gatuanyaga rĩ, no wega mũrĩmi agethimĩra tĩri gwake, na magetha nĩ megũthiĩ igũrũ. Nĩ mekuongerereka. Mũrĩmi agĩthima tĩri, nĩ mũtaramu egwĩta amũthimĩre tĩri, kana nĩwe ũkwĩyoera sample thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nĩgetha akarora maumĩrĩra makinyanĩru? Mũrĩmi kwĩyoera tĩri rĩ, tugaga nĩ ta rĩu tũtware mũrwaru thibitarĩ, ndagĩtarĩ atwĩre take cindano ĩno ĩ, mũrute mũrwaru thakame ĩ, njoe kĩndũ harĩa. Njuke. Mũtaaramu nĩ wagĩrĩirwo kuoya tĩri, tondũ kĩwango kĩa mbere kĩa gũthima tĩri rĩ, nĩ mĩoere. Tĩri ũngĩoa ũru, result ikũmi itarĩ njega. Koguo mũtaaramu nĩ wagĩrĩirwo kuoya. No rĩmwe arĩmi meragwo oya gakona gakona na gatagatĩ, ũrete society kana kũrĩa ũreka atĩ tũgagũthimĩre, result ndĩngĩteithia mũrĩmi. Then mũrĩmi rĩ, eragwo gũthima na mũndũ ũrĩa aramũthimĩra rĩ, ndamwĩra ndĩragũthimĩra kĩna na kĩna. Koguo ahota kũthimĩrwo tũindo tũtatũ kana twĩrĩ, akauga nĩ athimĩirwo tĩri na kĩndũ gĩtekũmũteithia. We bwana Gĩthĩnji, ũtaramu ũcio wĩrĩga gwĩkwo atlas ĩyo watũtarĩria, ithimi icio ciekirwo kũ, na ciekirwo nĩ rũhonge kana kambuni ĩrĩkũ, kana nĩ thirikari? Nĩ rũhonge rwĩtagwo the Heinrich Boll Foundation, nĩ rwa kuma na nja, no rĩu rwagĩkaga nĩ ũndũ wa tĩri wa Kenya, na nĩ rwaheanire recommendation. Tatiga njoke ikinya rĩmwe thutha ũrĩa mwenzangu haha hauga, araria ũhoro wa ũrũrũ wa tĩri, nĩguo twĩtaga acidity. Twambĩrĩrie hau na nĩgetha tũke remedy kana kĩhonia. Hĩndĩ ĩrĩa tuoya synthetic kana nĩyo chemical fertilizer, twamĩkĩra in a given area, nĩ harĩ ũrĩa ĩthiaga 3 to 5% ĩkagwo kĩndũ gĩtagwo leaching, kana yatukana na maĩ ĩgatwarwo thĩ na kũrĩa kũndũ mĩmera ĩtagakinyĩra. Koguo ĩyo nĩ waste. 6 to 8%, toguo rĩu kũraire gũkiura noguo mbura ĩraura yothe ĩkuagwo ĩgatwarwo rũĩ o iria-inĩ. Then we have 12 to 15%, ĩyo nĩ deposit ĩrĩa ĩtigagwo tĩri-inĩ o kĩmera o kĩmera. Mũmera ũhũthagĩra 18 to 20% only. Rĩu tũkĩoya 12 to 15% ya 1 kilogram rĩ, tuoe on the higher side, 150 nini, 15% of 1 kilogram is 150 grams. Ta rĩu ta gwitũ andũ arĩa marĩmĩte mũno rĩ, tuoe mũndũ ũrĩmĩte mĩaka 40, 150 times 40, icio nĩ ngiramu 6,000, which is 6 kgs. Koguo mũmera ũcio ũgũkorwo ũrakũrĩra handũ harũrũ, ona ũngĩwĩka atĩa ndũrĩ magetha ũngĩkũhe. Na rĩu riboti ĩyo ĩraugaga atĩrĩrĩ, overuse kana ũhũthĩri mũnene wa chemical fertilizer ndũthiaga proportionality na kuongerera magetha. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo the law of diminishing return, yugaga ũngĩthiĩ wĩkĩte ũndũ na mwĩkĩre ũmwe no thiĩ ũkĩongagĩrĩra, ũcore graph ithiaga yambatĩte, no he hĩndĩ ĩgakinya ĩthiĩ optimum, ĩcoke yambĩrĩrie gũikũrũka. Koguo fertilizer tũngĩoya twĩkĩre mwaka ũyũ, tuonaga magetha nĩ mambatĩra, mwaka ũyũ ũngĩ makambatĩra, he hĩndĩ ũngĩthiĩ wĩkĩte ũguo ũkona matinongerereka na matinagwa, maikarĩre harĩa igũrũ. Ũngĩthiĩ wĩkĩte ũguo, yugaga he mwaka ũkagĩa na zero production, tondũ tĩri wathire ũkĩrora hĩndĩ ĩrĩa mĩri yarũrĩrwo, tondũ nĩ living thing, handũ ha gũtambũrũka ĩgĩre maĩ na irio, yũkaga ĩgekũnjania ũguo. Mũmera ũcio kwara kariũa kanini ũkona nĩ wahoha, ũngĩũmunya mĩri ĩkoragwo ĩkũmbĩte gĩkũmba handũ hekorwo ĩthiĩte ĩtambũrũkĩte kũgĩra maĩ na kũgĩra irio. Koguo rĩ, kĩhonia kĩrĩa research ĩyo ĩrarutire rĩ, ĩraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo bio fertilizer. Kĩndũ gĩothe gĩkoragwo kĩna mycorrhiza tũgĩtaga biofertilizer. Mycorrhiza Now, nĩ? Mycorrhiza nĩ mũthemba wa useful fungus, fungus iria njega, tondũ nĩ kũrĩ njega na nĩ kũrĩ njũru. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ciathiĩ ciahutania na mĩri, mĩri ĩyo no gũtambũrũka ĩtambũrũkaga, ĩkagucia maĩ, ĩkarĩa irio iria ciothe ciahingĩrĩirio harĩa. Nĩ ngũkwĩrĩte gĩcunjĩ gĩa 12 nginya 15 kĩhingagĩrĩrio tĩri-inĩ na gũtirĩ kũndũ gĩthiaga. Koguo rĩ, tũrathiĩ tũkarora tũkona rĩngĩ ona tĩri ũcio ndũrenda fertilizer, indo icio ciĩkuo. Koguo twagĩrĩirwo nĩ kũmobilize kana kũhotithia tĩri ũcio kũrĩa kĩ kũrĩa indo icio. Tatiga ngũhe ka example kanini. Gwaku ũngĩcererwo nĩ ageni erĩ na gũkorwo kwĩna irio mangĩigania, yoivu ndangĩthiĩ ndukagĩre irio tondũ kwĩna cio mũciĩ, nĩguo mekwamba marĩa icio no cingĩgĩthira rĩ, nĩguo cigũthiĩ cigĩrwo kĩ cigĩrwo ingĩ. Koguo tĩri witũ wĩna irio cia kũigana, kĩrĩa ũreka no kũboost ũkwenda kũboostwo. Na mwenzangu haha nĩ aria, ta rĩu tũngĩhota kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo farmyard manure, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩega mũno ũthondeketwo wĩ compost. Tũcoke nĩ ithomithagio ũhoro wa andũ wa kũriũkia tĩri, na nĩ harĩ biofertilizer tũkoragwo tũkĩhũthĩra ĩrĩa ĩkĩtwo research nĩ CRI, KEPHIS, Karos, Kericho Tea, icio ciothe, na ningĩ gũthomithia arĩmi. Koguo tĩri nĩ ũrenda ũrorwo na njĩra njega mũno, tondũ tũngĩthi twĩkĩte ũguo magetha megũthi manyihĩte manyihĩte, ona tuongera fertilizer, ona twarehe ĩingĩhĩte atĩa, still magetha megũthi manyihĩte. Thengiũ mũno. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, no kwa ihinda rĩrĩ twamba tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro ũgĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariũki agĩte na mweke wa kwaranĩria na arĩmi matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo, atũmenyithie uge wao. Gĩkunga. Ũguo mũraria, ithuĩ ndiũĩ kana nĩ tũkuona ihinda rĩa gũkorwo tũkĩaria na inyuĩ, tondũ no tũrũgamire na twarũgama twahota kũmũrĩhia. Tũrarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ mĩhang'o ya kũrĩma, bataraica, mbegũ, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũrona ũrĩa tũthiginĩte gũkũ tũkĩrĩma. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ndĩrona we nĩ ũhandĩte na ikamera, mbegũ warutire kũ? Bataraica thirikari nĩ yugaga kwĩ ya raithi, nĩ wathire kũgũra kũu? Aca, hamba rĩtwa njĩtagwo Wacirũ, na ndiathire kũgũra fertilizer. Ndahandire mbegũ yakwa ya gũthura, na fertilizer twĩragĩrwo na tũtimĩonaga. Ĩĩ. Na rĩu koguo wĩkaga atĩ hihi nĩ gũthiĩ ũthiaga ũkagũra nduka-inĩ yaku na thogora ũrĩa wĩkuo, na kwa ihinda rĩrĩ ikinyĩtie thogora ũhana atĩa? Ihinda rĩrĩ mbembe ikinyĩte 800, na rĩngĩ mũndũ nĩ aremagwo nĩ gũthiĩ kũgũra, ũgacagũra mbegũ yaku ĩrĩa ũhandaga, ĩrĩa ĩna thanda ĩrĩa nene, ũkahanda rĩo. Maita maingĩ tũhandaga na thumu wa ng'ombe, to fertilizer nĩ yagĩire goro, na rĩngĩ ona twerwo fertilizer ĩyo tũkaga kũreherwo. Ndiũĩ kana nĩ mũgũgĩũka mũnyitĩre mũro haha nĩguo hote kũrĩma. Twĩna atumia aya ũguo twĩ itũũra-inĩ rĩa Tiekunu gũkũ nĩ Ndĩia, kũrĩa tũrarĩmĩra tũboco tũrĩa tũrakorirwo twaumĩra o hĩndĩ ĩno ĩmwe, gabura karakĩgwa, na thirikari ĩgakorwo ĩkĩanĩrĩra ĩkauga nĩ ĩheanĩte fertilizer ya raithi kũrĩ akenya arĩa othe marĩmaga. Maitũ, ndĩrona onawe nĩ ũnyitire mũro waku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. We fertilizer wagũrire kũ, na mbegũ ũhandaga ĩrĩkũ? Niĩ handaga mbegũ yakwa, ngathura ĩrĩa yakũra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ngacoka ngamĩka atĩ ngamĩthondeka, ngaita thumu, tondũ fertilizer rĩ ndihota kũgũra, na fertilizer rĩ ĩna goro. Rĩu ngona handũ ha fertilizer rĩ, kaba hande na thumu, tondũ thumu rĩ ona ndaita rĩ nĩũĩ no kĩmera kĩu kĩngĩ, na fertilizer nĩ ya rita rĩu, koguo thumu nĩ nyonaga wĩna ũteithio gũkĩra fertilizer, na fertilizer ĩno ngũthiĩ nyenderio goro kũringana na ũrĩa maũndũ maritũhire, mũtũrĩre ũkĩritũha, mbeũ ĩkĩritũha, tondũ no iguo na mbegũ ĩyo tũrenderio goro. Rĩu kaba, rĩu tuonaga kaba gũthura yaku. Nĩ kũrĩ gũcenjia kwa rĩera, hihi ũgakorwo nĩ wagũra? Ĩĩ, nĩ yorire, na ũgakora wĩna hathara. Rĩu ona mũndũ nĩ akinyaga handũ agathiĩ akagũra ya thoko ĩrĩa thaka, ũgoka ũgeka atĩa, ũkahanda, no tiyo ya nduka, tondũ ya nduka nĩwona rĩngĩ mbia icio ndũrĩ. Ĩni. Na ciothe no cia gũthandũra. Na ciothe no cia gũthandũra. Njĩra ũrĩa ũngĩra thirikari mũngĩcemania na president kana minister wa ũrĩmi kwa ihinda rĩrĩ, ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra korwo no mahote gũtũthondekera mbeũ ĩyo rĩ, andũ aingĩ no mahote gwĩka atĩa, kũhanda, na magerie gũthondeka bũrũri, narĩ ũgĩe na kĩ na kĩndũ, tũgatiga gwĩka atĩa, gũthiĩ hathara mũno. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Tiekunu Ndĩia kaunti-inĩ ya Kiambu, makĩruma na makĩaria ciĩgiĩ ũrĩmi, mbegũ na fertilizer. Mothe maya nĩ korwo no marĩme, magethe na mone gĩa gwĩkĩra mũhuko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengiũ mũno Gĩkunga Charles, ũgĩthiĩ na mbere na kũrĩmithia atumia acio marĩ mĩgũnda-inĩ yao. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio wa Mboi akĩaranĩria na arĩmi mwena ũcio. Nĩ ngatho mũno Mũcoki, na ngĩambĩrĩria nawe Bwana Irũngũ, no nyende hihi ũtũtarĩrie we wĩ ta mũrĩmi na arĩmi arĩa angĩ kũrĩa mwena wa Moro. Nĩ twaigua ataaramu magĩtarĩria bata mũnene mũno wa arĩmi gũkorwo makĩhĩmbĩria mũtugo wa gũthimagĩrwo tĩri. Nĩ mũtugo inyuĩ mũkoragwo mũĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkwo na nĩ mwĩkaga? Ĩĩ, nĩ mũtugo mwega mũno gũthimithia, kũmenya pH ya tĩri waku rĩ, nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa bata, tondũ riboti ĩrĩa yũkaga wathimithia rĩ, nĩ ĩrekomendaga fertilizer ya mũthemba ũrĩa ũrendeka tĩri-inĩ ũcio. Koguo nĩ tũthimithagia na nĩ tũteithagia. Nĩ arĩmi aingĩ makoragwo moĩ bata wa, kana nĩ makoragwo mahĩmbĩirie ũndũ ũcio? Ti aingĩ mũno, no mũndũ ũramenya na mũndũ ũrenda kũrĩma wega smart rĩ, nĩ ekaga kĩrĩa, nĩ athimithagia tĩri wake. Bwana Gathuru, kũrĩa mwena wa Kiambu nĩ ũndũ ũkoragwo ũhĩmbĩirio nĩ andũ aingĩ? Nĩ ũhĩmbĩirio nĩ andũ no ti aingĩ, o toguo mũrĩmi mwenzangu auga, ti andũ aingĩ, arĩmi aya anyinyi makoretwo mahĩmbĩirie ũhoro ũcio wa ũthimi wa tĩri. No na rĩrĩa matarathima, hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũramathomithia ũhoro wa ũrĩmi ũyũ ũrĩ muoyo, tondũ tũrageria kũmaruta mwena ũrĩa wa chemical, tũmacokie mwena ũyũ ũngĩ ũtarĩ wa chemical, na andũ arĩa me mũkĩra ũrĩa nĩ matarĩria wega mũno ũhoro ũcio. Koguo nĩ tũmeraga atĩ ũngĩenda gũcenjia ume ũrĩmi-inĩ wa chemical ũke ũyũ ũtarĩ wa chemical ũrĩa ũrĩ muoyo, no mũhaka wambe ũmenye ndĩracenjia kuma kĩ nĩgetha thiĩ kũrĩ kĩ. Koguo nĩ tũmeraga wega no mũhaka ũcarie ũtaaramu ũcio wa gũthima tĩri, nĩgetha ũmenye tĩri waku rĩ, pH yaguo kana tũmaũndũ tũu tuothe twatarĩrio rĩ, tĩri waku ũkinya wĩha, nĩgetha ona ũmenye atĩrĩrĩ ũkũũtwarithia na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha ũtuĩke nĩ wa ũgarũra na ũtuĩke wa tĩri ũrĩ muoyo. Tondũ kuma tĩri ũrĩ na chemical Gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ wahota kũũcenjia biũ, watuĩka atĩ rĩu ũrĩ muoyo, nĩ ũgũkuaga handũ ha mĩaka ta 3. Ũthiaga ũnyihagia, tondũ ningĩ ndũngĩgĩcenjia o rĩmwe. Ũthiaga ũgacenjia, ũgekĩra chemical na ũgekĩra ũyũ ũngĩ ũrĩ muoyo, thumu ũyũ ũngĩ mwega, ũgathiĩ ũgĩcenjanagia ũguo, ũgĩcenjanagia ũguo nginya ndagĩka ya mũthia ũgatiga gwĩkĩra chemical, rĩu ũthiĩ na mbere kũhũthĩra indo ici cirĩ muoyo. Koguo nĩ tũgeragia kũmera ũguo, no ningĩ rĩ, ona ũhoro wa gũthima tĩri, ta rĩu nĩ makoretwo mena mateta maingĩ, nĩ gũkorwo nĩ marerwo mathiĩ magathime, na makerwo wathiĩ gũthimĩrwo tĩri waku ũtarĩ na transport kana weheretie transport, ũgũkũhũthĩra kuma ciringi 2,000. Na tondũ ũtaaramu ũcio ndũrĩ kũrĩa kũrĩ andũ, na arĩa mekuo extension officers matirĩ na indo icio cia kũmathimĩra kũu, no mũhaka marute kũu, ningĩ ũtwarwo na kũrĩa laboratory-inĩ nĩgetha ũrorerwo. Na ona kũrĩa irathimĩrwo ithimi icio ti atĩ irĩ o handũ harĩa arĩmi marĩ, koguo ũndũ ũcio ũkagĩa na goro mũno. Na nĩkĩo arĩmi nĩ makoretwo magĩteta na makauga either matwarĩrwo ũtaaramu ũcio kũrĩa marĩ, kana ũndũ ũcio mbeca icio ikorwo ikĩeherio, nĩgetha onao magakĩhota kũruta wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa njega. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ona mbere ya ũtaramu ũyũ gũkorwo kuo, arĩmi no makoretwo marĩ na maũndũ mao ma kũhota kwĩrorera tĩri wao ũhana atĩa. Onokorwo ndekũmenya kiugo pH nĩ kuga atĩa, onokorwo ndekũmenya macumbĩ maya metagwo atĩa, nĩ ekũhota kũrora tĩri wake na kara kana rangi wa tĩri, ũkahota kũmwĩra tĩri ũyũ rĩ nĩ mwega kana ti mwega. Ningĩ nĩ kũrĩ ona angĩ moyaga ũguo gatĩri ũguo, mageka ũguo na gagaikio ũguo rĩera-inĩ, gakahurutwo, akamenya tĩri ũyũ nĩ ũgũgũteithia kana ndũngĩgũteithia. Koguo kũrĩ na tũcĩra twĩkuo, na nĩ tũithuĩ arĩa tũthomithagia ũrĩmi ũyũ ũrĩ muoyo tũkoretwo tũkĩgeria gũthomithia ona arĩmi nĩgetha makorwo makĩhũthĩra ũgĩ ngũrani, tondũ rĩu tũtingĩhota, mahinda marĩa tũrĩ tũtingĩhota kũhũthĩra ũgĩ ũmwe, tũrahũthĩra ũgĩ ngũrani, tondũ ona ũgĩ ũyũ wa kĩndũire, by the way, nĩ ũmenyekete thĩ yothe atĩ nĩ ũrĩ bata, tondũ kamũira mũtaramu agagũkinyĩra rĩ, no mũhaka ũkorwo ũkĩhũthĩra kĩrĩa ũrĩ nakĩo na ũgĩ ũrĩa ũrĩ naguo nĩgetha ũkorwo ũkĩhonokia. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩmaringĩrĩria. Kwĩna ciũngano ngũrani thĩinĩ wa thĩ ikoretwo igĩka ũguo, na ona bũrũri ta wa Kenya nĩ memba wa ciũngano icio iria ithiĩte na ikarora ũgĩ wa kĩndũire harĩ ũrĩmi, ũgĩ wa kĩndũire harĩ kũrora marĩa matũrigicĩirie, na ikona atĩ ũgĩ ũcio wĩna bata mũno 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 mũno, na koguo tũtingĩũteanĩria tuge ĩhĩ ũmũthĩ rĩu tũkũhũthĩra conventional knowledge kana scientific knowledge. Tũrauga tũkũhũthĩra ũgĩ wa kĩndũire na ũgĩ ũyũ ũngĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũcaria kuona kĩhonia kĩa mathĩna marĩa arĩmi marakorwo namo ũmũthĩ, nĩ tondũ ũgĩ ũmwe nĩ ũremete. Ta rĩu ataaramu arĩa nĩ matũtarĩria wega mũno ũhoro wa ũrĩa tũkĩte tũkĩhũthĩraga chemicals, na nĩ twĩragwo bũrũri ũyũ tũtirĩ twagĩa twagerera kĩndũ gĩtagwo green revolution. Na niĩ no njuge kumia hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie ũrĩmi wa fertilizer na kũu mbere ya 1970s, rĩrĩa arĩmi a gũkũ mambĩrĩirie kana andũ airũ mambĩrĩirie kũrĩma macani na kahũa na kũu ũguo, nĩguo twambĩrĩirie kũhũthĩra chemicals ici. Na chemicals ici tũhũthĩrĩte mĩaka ĩyo yothe rĩ, na green revolution tũrerwo tũtirĩ twakĩingĩra hau rĩ, nĩ ũkũrigwo nĩ atĩa na tũhũthĩrĩte fertilizers icio for a long long time. Koguo rĩ, nĩ tũkoretwo tũrĩ hau, na koguo ihinda rĩa ũguo tũrwo nĩ mũtaramu ũrĩa rĩ, ihinda nĩ ikinyu rĩa gwĩciria. Nĩ tũramenya thĩna harĩa ũrĩ, na research nĩ ĩkĩtwo, koguo rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Tondũ ũngĩona thĩna ũrĩa ũrĩ naguo, ta rĩu tuge nĩ tuona atĩ wega thĩna nĩ chemicals ici, bataraitha ĩno tũrahũthĩra, tũtingiuga atĩ kĩhonia nĩ kuongerera bataraitha makĩria, aca. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria tuone angĩkorwo haha nĩho chemical yakinyia tĩri rĩ, nĩgetha tũcenjie na tuone magetha rĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũhũndũke, tũtigane na njĩra ĩyo ya chemical fertilizer, tũthiĩ tũnyihĩtie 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 na twambĩrĩ na twambatĩrĩtie ũhũthĩri wa indo cia kĩmerera iria iratũteithia gũthondeka tĩri. Bwana Irũngũ, mũndũ gwĩtwo Gathuru nĩ arahinyĩrĩria mũno bata wa gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi ararĩma, nĩ makorwo makĩgeria mũno kweherera ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa. Na tũtanathiĩ hihi we ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa rĩ, nĩ mũkoretwo mũkĩona bataraitha ĩno ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ thirikari ĩrĩa tũrerwo nĩ ya raithi, na mũramĩona atĩa no hũthũ? Bataraitha ya thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩheanwo, no kũringana na mũgũnda ũrĩa mũndũ ararĩma rĩ, ũgakora ona ndĩkĩrakinya kuota, to rĩngĩ ũrarĩma ĩka ta 20, ũraheo mĩhuko ta 5 kana 10. Rĩu bataraitha ĩyo ndĩrakũigana. Rĩu twĩkoragwo twa agrovet-inĩ tũkĩgũra bataraitha. Nĩ harĩ ngũrani hĩndĩ ĩrĩa wagũra Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagũra bataraitha ĩno ya thirikari rĩ, nĩ harĩ harĩa ũgwĩkĩra, na hĩndĩ ĩrĩa wakorwo nĩ wathiĩ nduka-inĩ na wegũrĩra ĩrĩa ĩrendio nduka-inĩ rĩ, nĩ harĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩgũra na harĩ harĩa ũkũmĩhũthĩrĩra. Hihi no ũtwĩre kana nĩ hakoragwo na ngũrani o yothe? Ĩĩ, nĩ harĩ bataraitha ya nduka-inĩ rĩ, hĩndĩ ciothe ũngĩhanda nayo ĩ goro, no ũngĩmĩrora kĩrĩa nutrients iria ĩkoragwo nacio rĩ, nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ gũkĩra ĩno ya thirikari. Rĩu na kaingĩ rĩ, tondũ ĩno ya thirikari tũheagwo portion nini nini rĩ, na rĩngĩ ona ndĩrakinya nginya kuota ya mũgũnda ũrĩa ũrahanda rĩ, rĩu kaingĩ tũthiaga o nduka-inĩ tũkagũra bataraitha, tondũ ĩno ya thirikari ndĩonekaga, na harĩa yonekera ĩrĩa ũkũheo ĩkoragwo ĩ nini mũno. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa wagũra bataraitha ĩyo, hĩndĩ ĩrĩa waheo bataraitha, tuge nĩ waheo ngunia ta ĩmwe, ũkũmĩhũthĩra handũ haigana atĩa? Ta rĩu ĩka ĩmwe ya waru rĩ, tũhandaga na bataraitha ta 3, na tũgacoka tũgeka top dressing na bataraitha 2, no heirwo ngunia ĩmwe, no nona ndĩnakinya kuota ya ĩka ĩyo ĩmwe. Rĩu na rĩngĩ mũgũnda ũrĩa ũrarĩma rĩ no wa ĩka ta 20 cia waru. Rĩu ũgakorwo ũkona ona handũ ha gũtinda ũkĩgĩra ĩrĩa ya thirikari na ndĩgũteithia rĩ, ũkona tũkaba ũthiĩte nduka-inĩ. Ĩĩ. Nĩ njũĩ ndũkoragwo itũra rĩu ũkĩrĩma wĩ ika, nĩ kũrĩ arĩmi angĩ toguo tuona kũrĩa mwena wa Morosa magĩtũtarĩria, no kaigua arĩmi magĩteta mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ũheani ũyũ wa bataraitha. Na nĩ ũkoragwo ũkĩaria na arĩmi acio, na kũrĩ nao maugaga rĩngĩ matakoragwo na ũhoti ũcio wa gũkorwo makĩgũra bataraitha nduka-inĩ. Moyaga njĩra irĩkũ? Kaingĩ nĩ ũkũgerera thirikari, no ũkamenya atĩrĩrĩ, harĩa wekĩra mũhuko ũmwe wa kũgũra nduka-inĩ rĩ, ũkũhũthĩra ĩno ĩrĩa ya kĩrĩa, ĩno ĩrĩ ya thirikari. Harĩa mũhuko ũmwe wa bataraitha ũrĩa wagũra rĩ, tondũ nutrients cia mũhuko-inĩ no ũngĩrora ũrĩa yandĩkĩtwo rĩu igũrũ gũkĩra ĩno ya thirikari. Rĩu haha nĩ wagũra ũmwe rĩ, ĩrĩa ũkũhũthĩra ĩrĩ, na tondũ ĩno ĩrĩ nginya onayo wathiĩ gwetha ndũrona rĩ, rĩu kaingĩ rĩ, andũ aingĩ macokagwo gwĩka kĩrĩa harĩ ĩno ya kĩrĩa, ĩno ya nduka-inĩ. No nayo rĩ, tondũ nayo ĩkĩrĩ na goro rĩ, mwĩkĩrĩre rĩ, makanyihia gwĩkĩra. Rĩu ũgakora maciaro rĩ, no macoka thĩ. Nĩ ũrĩ wageria kũrĩma ũtekũhũthĩra bataraitha? Ndirĩ ndarĩma itekũhũthĩra bataraitha, tondũ ingiuga nĩ ta rĩu kũhũthĩra thumu rĩ, mĩgũnda ĩrĩa tũrĩmaga nĩ mĩnene, thumu ũcio ndũngĩwona. Kerĩ, mĩgũnda ĩrĩa tũrĩmaga rĩ, nĩ ya gũkombora. Rĩu ũngĩthiĩ ũgũre thumu ũke ũwĩkĩre mũgũnda wene, mwene ona ĩno wagĩra, mũndũ no kwĩrora wehere. Rĩu No nĩ nĩkĩo ũgũkorwo ũgĩteithĩka hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka hĩndĩ ĩyo, no no ũngĩrĩma kĩmera kĩmwe, ũrĩme gĩa kerĩ, gĩa gatatũ ndũngĩrĩma, tondũ mwene akwĩra nĩ arenda mũgũnda wake, tondũ nĩ ona thumu nĩ wekĩrwo. Rĩu kaingĩ tũhũthagĩra bataraitha ĩyo, tondũ ithuĩ mĩgũnda ĩrĩa tũrĩmaga tondũ nĩ mĩnene rĩ, mĩingĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya gũkombora. Rĩu waingatwo na gũkũ, wacoka mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. Na tondũ nĩ wagweta ngũrani ya bataraitha ĩno ya thirikari na ĩrĩa ũgũraga nduka-inĩ, kũrĩ arĩmi ũkũigua makiuga thaa ici mararĩma, rĩngĩ nĩ marakora bataraitha ĩrĩa mahetwo nĩ thirikari, magakora kũrĩ indo bado citigarĩte. Ũndũ ũcio nĩ wonekaga na bataraitha ĩno ya nduka? Nĩ hinya mũno, tondũ bataraitha ĩno ya nduka rĩ, ũngĩthiĩ wone ta ĩthĩ hanini, ũmĩcokagia he mwene nduka. Nake tondũ nĩ biacara-inĩ arĩ, agabuatĩrĩra. Ona nĩ egũkũrĩha, tondũ nĩ ũgũkuĩte bataraitha ĩno nĩwona ta ĩna thĩna, nĩ egũkũrĩha, tondũ nĩ aramenya nĩ biacara arahũra. No ĩno ya thirikari wĩ kũrĩkia kuma nayo mũrango-inĩ, ona ũngĩmera ĩna mũthanga, matingĩtĩkĩra. Mũrĩ mwageria? Twanageria, na twanatumũra nginya menayo, na tũkona ĩngĩ ĩtakinyanĩire ikĩro. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ nĩ twerwo nĩ gũkoragwo na maabitha a ũrĩmi matũra-inĩ, na ona thirikari cia kaunti ũkaigua cikiuga cirĩ na maabitha ũrĩmi, hihi mwanageria kũmenya kana bataraitha ĩno mũrahũthĩra ona mwamĩkĩra irio-inĩ nĩ ĩgũteithia irio? Mbũi reke ngwĩre, niĩ nĩ nĩmĩte makĩria ya mĩaka 15 ndokaga mũgũnda, no ta rĩu kũu niĩ harĩa thiaga Moro ndirĩ ndona abitha ona ũmwe wa ũrĩmi, matiũkaga. Nĩ kũigua tũiguaga nĩ kũrĩ maabitha ũrĩmi, no ndũtirĩ twamona ground. Aha. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ uge wa Benson Irungu ũrĩa nĩ mũrĩmi kũrĩa mwena wa Moro. Ihinda-inĩ rĩrĩ twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũnyitanĩre na Joseph Wachira nĩgetha nake atũhe uge wa aikari mwena ũcio ciĩgiĩ ndereti ĩno ya kĩmera kĩa ũrĩmi. Wachira, angĩkorwo nĩ ũratũigua, mwaro nĩ waku. Ngatho Muriuki mwena wa Mbui mwena ucio wa studio. Na guku Murang'a ni kumwe gwa kuria gukoragwo urimi ukirorwo iguru na njira nene, na hindi ino mbura ya kimera iringite. Ngwenda kunyitanira na ikari guku njigue kana mbura ino hihi irorira thi kana ni marakorwo magika atia nayo. Kuhiriria guku ni gwa ceceni ya Inooro TV, tabarira ya uge waku wanjiti na maritwa na urimaga ki, na hihi mbura ino iraura iramutwarithia na njira iriku kurugama haha? Niĩ njĩtagwo Joseph Ngugi na nguga atĩrĩrĩ, mbura ĩno ĩroira nĩ ĩratũteithia mũno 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 mũno. No ngoria atĩ andũ nĩ marahota gũtega maĩ, tondũ maĩ nĩmo mena bata mũno, na thirikari nĩ ĩkĩte wega mũno nĩ gũtũhe fertilizer. Ta rĩu ũngĩrora nginya mũgũnda wĩ haha nĩ ũkuona na fertilizer ĩno mheshimiwa witũ wĩtagwo Kang'ata nĩ aratũhe fertilizer wega mũno. No nguga atĩrĩrĩ, fertilizer ĩno ona ĩkĩheanwo tũrerwo atĩ nĩ marĩtwa nĩ maroyanwo, no tũgakora marĩtwa mangĩ andũ mara nĩ ta kĩmenyano. Gavana nĩ ageretie mũno, no macibũ na maheadmen nĩ mamenye atĩrĩrĩ, marĩtwa ti andũ atĩ tũkeragwo twathi kuoya fertilizer harĩa atĩ nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania. Acũcũ matirakorwo nĩ fertilizer ĩyo na nĩ marathi kũhatĩkĩra raini-inĩ, ũkoragia acũcũ nĩ inũka atarĩ fertilizer. Nĩ ngũria mheshimiwa witũ, mheshimiwa Kang'ata atũrore wega mũno. No thirikari ngua nĩ ĩ sawa na nĩ tũgeretie mũno, no ngwĩra andũ nĩ tũtegei maĩ, nĩ tũtegei maĩ tondũ mbura ĩno nĩ ĩkũringa ndugo rũciũ tũtikanatinde tũkĩrira, na Ngai nĩ atũrathimĩte na mbura. Thengiũ mũno. Ngatho. Nyitanĩre na mũrĩmi ũngĩ thiĩ we ũrĩmaga kĩ na kĩramũtwarithia na njĩra ĩrĩkũ makĩria hĩndĩ ĩno kurĩte? Niĩ ndĩ mũrĩmi wa mbembe na mboco. Niĩ njĩtagwo Chege Jimna na niĩ ndĩmaga mboco na mbembe gũkũ na ndĩkĩrĩ mũrĩmi. No rĩu kĩndũ kĩrĩa ingiuga mheshimiwa witũ atũteithie ũhoro ũcio wa gũtuĩkaga atĩ maũndũ mothe marĩtuĩkaga atĩ andũ arĩa mahetwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩo marĩheagwo thaa ici. Ũndũ ũcio nĩ ndĩronire ndũratũtwara wega, na ndĩrona ũndũ ũcio ndũratũtwara wega ona hanini. Rĩu koguo no tũmũhoe atũteithie tu, o atũteithĩrĩrie tu. Kwa ihinda rĩrĩ mbembe icio na mboco ireka atĩa mũgũnda? Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ mbembe na mboco thaa ici nĩ iratũtwarithia wega na nĩ tũrakĩona wega, no fertilizer no tũtarĩ andũ aingĩ. Nĩ ngatho na nĩ uge wa amwe ya arĩmi gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro mwena wa studio. Niĩ njĩtagwo Joseph wa Shira. Nĩ ngatho mũno wa Shira nĩ tondũ wa gũtũhe uge wa aikari acio a gĩcigo kĩu kĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ kũraya. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Nĩndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene kĩrĩa Jehova Ngai atũteithĩtie gũkũharĩria kuma mweri 3 nginya mweri 6 mweri wa 4. Gĩkĩ kĩũngano gĩgakorwo kũrĩa Gĩthurai kĩa 44. Ndũgĩũke wandĩkĩte maũndũ marĩa ũngĩenda matuĩke ma kũhoerwo, nacio nyĩmbo cia kũgoca Ngai tũgatongorio nĩ Shiro wa GP na Betty Bayo. Ũririkane nĩ kuma mweri 3 o nginya mweri 6 mweri-inĩ ũyũ wa 4. Ndĩanjagĩrĩria kũhoera andũ kuma rũcinĩ rwa thaa 3 o nginya hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria kũingĩra kĩũngano-inĩ kĩnene. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangi Ngigĩ na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuks, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wĩ wĩ diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie, ũkai mũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ũka ũtũcerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total petrol station, kana ũtũhũrĩre thimũ 0709 888 222. Ũka ũigithie na Maridadi Investment Cooperative na nĩ ũgũkena. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Winner vegetable oil 5 liters at 1,199 shillings. Fatal Little White 10 pack at 349 shillings. Fatal Little Pink 10 pack at 349 shillings. Bond 10 kg washing machine at 53,799 shillings. And LG fridge at 139,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Uria weira we mwenyewe uguo niguo gukorwo ndukareke mundu a define uria wetagwo kana kuria uguthie. You know you are what you ingest. Koguo ngikorwo thikagiriria maundu maria mothe urerwo kwanyu gutahana gutigakorwo ri guti handu ngithie. Witikie ucoke uhinge matu uhingure maitho maku wone kiria urenda gwika atia. Tiga kuona haha ona kuria urenda gwika atia guthie gukinyaniria. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ ũmũthĩ tũkĩrikĩra thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Arĩguo kana arĩruo rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũgĩtura mĩeke ĩrĩa mĩingĩ mũno ya mawĩra gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũkĩhoka mbura na gĩkĩro kĩnene harĩ ũrĩmi witũ. Ataaramu arĩa ndĩ nao mũkĩra ũyũ wa studio nĩ Peter Ndinwa na nginya mũndũ gwĩtwo Samson Gĩthĩnji. Tũgĩcokereria Bwana Ndinwa, ũmwe wa maũndũ marĩa mũrĩmi akoragwo akĩgĩka igũrũ rĩamo nĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũhũra mĩmera ĩno. Nĩ maũndũ marĩkũ mũrĩmi agĩrĩirwo gũkorwo akĩrongoria kana agĩthũrima nĩgetha amenye nĩ ndawa ĩrĩkũ ekũhũthĩra, nĩ ithimi irĩkũ ekũhũthĩra nĩgetha mũmera ũyũ ndũgathũkio nĩ ndawa icio na nginya tĩri? Nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya ndawa iria areka atĩ arahũthĩra, na mũno mũno eringĩrĩrie kũmenya rĩtwa rĩa ndawa ya chemical, ĩ ndawa thumu ũrĩa wĩkire, tondũ mũrĩmi nĩ arerwo ndawa ĩno ti njega, no ndawa ĩyo rĩ akathiĩ akagũra rĩtwa rĩngĩ rĩa biacara. Koguo na arĩmi rĩu nĩ mathomete rĩtwa rĩrĩa onakorwo ndebota kũrĩtaũka tondũ nĩ ya chemistry, eringĩrĩrie kũrĩmenya. Acoke erwo ndawa ĩno ĩgũthimwo gĩthimi gĩkĩ, akorwo nĩ mirimita 30 ndakongerere atĩ ciũke 40. Tugaga kĩgunyũ gĩtingĩkua makĩria ũrĩa gĩkuire. Gĩakua nĩ gĩakua. Acoke erwo eterere thukũ 2 kana 3, ndakagethe thutha wa thukũ 1. Rĩu ndawa ici irũmĩrĩrwo na njĩra njega. Kĩrĩa kĩngĩ rĩ, ũtaaramu nĩ ũthiĩte ũcenjetie, ũgakorwo na ndawa iretwo biologicals, atĩ ndawa ici itithũkia marĩa matũrigicĩirie na nginya ona andũ magĩka thĩ. Reke tuge mũno mũno nĩ abuse ikaga kũhũthĩka ũrĩa ciĩkĩte ciagĩrĩire. Bwana Gĩthĩnji, ũhũthĩri wa ndawa ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene ũũ atĩ mĩmera itũ ĩmwe ta rĩu makorobia nĩtuonete makĩgirio nginya gũkorwo makĩendio na nja thoko cia mabũrũri ma Rũraya na gũkũ mabũrũri ma Europe, makarega gũkorwo makĩoya makorobia maitũ tondũ nĩ makĩrĩtie ithimi iria ciagĩrĩire cia ndawa. Nĩkĩĩ gĩtindĩkagĩrĩria arĩmi gũkorwo makĩongerera ona matarĩirio wega nĩ ataaramu na nginya kabagiti nĩ kandĩke wega toguo Bwana Ndinwa arauga atĩ ndũgakĩrie gĩthimi gĩkĩ harĩ mũmera ũyũ? Bwana Mũcoki, kwandĩkwo mũrĩmi nĩ akoragwo andĩkĩirwo, no o ta ũrĩa auga nĩ kũhũthĩrwo cihũthagĩrwo na njĩra njũru. Koguo nĩ ũkoragwo wĩrĩtwo atĩrĩrĩ, ndawa ĩno wahũthĩra rĩ, ndũkaharvest thĩinĩ wa thikũ ici. Ndawa yothe ĩkoragwo yandĩkĩtwo kĩndũ kĩandĩkĩtwo PHI, ĩyo yugaga pre interval harvest. Koguo angorwo ĩna PHI ya thikũ 10, wage wahũrwo ũmũthĩ ũtare 10 days. No ũrĩa hathiaga nĩ rĩrĩ, nĩ ndahuhĩra makorobia makwa kana kĩndũ kĩngĩ gĩakwa, thutha wa thikũ 3 rĩ, ũyũ mũgũri na niĩ ngauga atĩrĩrĩ, hĩ ici tikũhĩtũka, citikũndiga, nona rĩu kĩrĩa ndenderia andũ nĩ ndawa. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩna thĩna. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe, mũrĩmi arũmĩrĩre ũrĩa ndawa yugĩte, athime gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire na thikũ iria ndawa yagĩrĩirwo nĩ gũikara ũtanagetha ĩikare. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo wĩna thĩna na ndawa, ta rĩu nĩ ndĩronete hĩndĩ ĩngĩ CRI mararutĩte mareheretie list ya ndawa iria citagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩhũthĩka. CRI nĩ Coffee Research Institute. No tondũ ciĩ kũrĩa store-inĩ rĩ, na mũgũri nĩ agũrire rĩ, rĩu ciendagĩrio na haha under the counter. Koguo haha wathiĩ rĩ, ona mũndũ ũrĩa ũroka gũtuĩria ndegũciona, no ndawa icio no irĩgũrwo ciĩho, no ndigwenda gwĩcigweta haha, ndingĩgweta. No ta rĩu ndĩramakire mũno nyonete ndawa yeherire 2 years ago, na nĩ mũrĩmi ũranjĩrire, aranjĩra, "Ĩ, ũmũthĩ rĩ ngũhũraga kĩna, ndirenda kũgweta ndawa ĩyo." Rĩu rĩ Ndawa ndĩraigua yagiririo Ĩ, gũkorwo yagiririo. ĩkĩhũthĩka. Ndĩraigua kĩeha mũno, ndĩramũria Nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri-inĩ atagĩkorwo nĩ yagiririo kana nĩ yarũgamirio? Stoko tondũ yakĩrĩ ho rĩ, tondũ nĩ cikaraga cikĩivaluĩtagwo rĩ, cikoneka kũringana na ũrĩa andũ arĩa tũrenderia indo kĩrĩa marenda kĩehere rĩ, gĩgakĩehera, no nĩ yarĩ thĩinĩ wa market. Rĩu mũndũ akona atĩrĩrĩ, ndawa ĩno rĩ, tondũ nĩ ndakĩgũrĩte na ndĩ biacara-inĩ, no mũhaka njĩke atĩa? Rĩu koguo nayo no nyende hagĩe na ũigĩrĩrĩki, andũ a KEBS na arĩa angĩ na arĩa angĩ, department cia thirikari, gũgatigĩrĩrwo angĩkorwo ndawa fulani nĩ yeherio thĩinĩ wa list, ĩkehera completely na ndĩkenderio mũrĩmi, tondũ rĩu tũrĩthiaga tũgethũkĩria thoko, nĩwona? Rĩu koguo mathĩna macio ma ndawa maroka na mũrĩmi na mwendia, na still ona honge cia thirikari cirĩ ona blame, tondũ wa rĩrĩ, nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩregulate na kũmenyerera angĩkorwo ndawa fulani nĩ yathenga thoko-inĩ, nĩ njuu yetu tũmenye mũrĩmi, mwendia ũrĩa wa ndawa ndekũmĩenderia mũrĩmi. Yeah. Bwana Ndinwa, nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũkĩhĩmbagĩria ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera rĩ, ona mũno ũyũ wa mũhũrĩre wa ndawa, tũkageria kũhĩmbĩria mũthemba ũyũ twĩtaga biological pest control, atĩ no tũhũthĩre hihi mĩthemba ya nyoni, kana ũkorwo hena kagunyũ ka mũthemba mũna, tũgetha kĩgunyũ kĩngĩ kĩnene kana kĩgunyũ kĩrĩaga kagunyũ gaka karahutia mĩmera? Ũrĩmi wa mũthemba ũcio wagaga kũhĩmbĩrio na gĩkĩro kĩnene nĩkĩ, na kĩremithia kĩaguo gĩkoragwo kĩrĩ kĩrĩkũ? Ngwĩciria no mũrĩmi kwaga gũkinyĩrwo nĩ ndeto icio, eh. No ũndũ wa no extension services, no rĩu private organizations kana private organizations ithiaga igathomithia andũ. Nĩ gũkoretwo kwĩna ndeto icio cia gũtuĩka no wĩke ũndũ ũngĩ kana wĩke kwĩ practices ũngĩka ona ndawa ĩyo wage kũhũthĩra nyingĩ. Reke tuge nĩ kwaga ũmenyo, nĩ kwaga ũmenyo. Ũmenyo ũcio ũngĩtambio na njĩra ĩtariĩ atĩa, nĩgetha ona tũgĩthia, tondũ ũrĩa tũrahĩmbĩria njĩra ta icio, noguo nginya tĩri witũ, toguo mũratarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrũrũ wa tĩri, nĩ ũgũthiĩ ũnyihĩte, tondũ kĩmĩko iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa tĩri ũyũ, nĩ gĩkĩro gĩacio nĩ gĩgũikũrũka kana kĩnyihanyihe? Reke tuge ũndũ wa mbere rĩ, mathĩna mothe ma mũmera mambagĩrĩria na soil health, tĩri, ũgima wa tĩri. Tĩri mwega rĩ, noguo gũsupport mũmera ũrĩ na afya. Reke tuge akorwo nĩ matĩri mena kĩrĩa, mena calcium ya kũigana, eh. Mũmera ũcio ũgũkũra rĩ, ithangũ rĩgũkorwo rĩna hinya, tondũ calcium nĩ ĩthondekaga kĩndũ gĩtagwo na Gĩthũngũ cell wall, eh. Mũmera ũcio nĩ ũkũhota kwĩyũmĩrĩria mĩrimũ. Koguo tũngĩambĩrĩria na gũthondeka tĩri rĩ, mĩmera ĩrĩa ĩgũkũra nĩ ĩkwĩyũmĩrĩria mathĩna maingĩ, nginya ona ta mĩigunyũ. Ta rĩu mũmera ũngĩnyua, ũngĩrĩa nitrogen nyingĩ, mathangũ megũtuĩka mekũhũtha mũno, igunyũ ciĩke atĩ ikenere. Koguo tũngĩ balance tĩri witũ wega, nginya mathĩna ma nagũkũ igũrũ nĩ meka atĩ Nĩ mekwagĩra. Nĩ mekwagĩra. Bwana Gĩthĩnji, ũrĩmi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, twĩhokaga mbura, no nĩ harĩ ũrĩmi wa kũhũthĩra greenhouse ũrĩa ũtehokaga mbura na gĩkĩro kĩnene. Na arĩmi amwe nĩ makoretwo makĩũhĩmbĩrio, na gũtuĩka ndũrĩ ũranyita thing'a wega gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga rĩrĩa riũa rĩara gũkĩra ũrĩa tũrerĩgĩrĩire rĩkorwo rĩkĩara, gũkagĩa na ng'aragu. Hihi nĩ mĩbango ĩrĩkũ tũngĩhagĩka nĩgetha tuongongerere kana twaramie ũrĩmi ũyũ wa greenhouse, nĩgetha tũtige kwĩhoka mbura na gĩcunjĩ kĩa 100% harĩ ũrĩmi witũ? That is the way to go, na nĩ njĩra ĩmwe njega mũno, tondũ rain fed agriculture rĩ, nĩ ĩratũbĩrwo, tondũ tũtingĩhota gũcontrol mbura. Rĩu naguo twoka ũrĩmi-inĩ wa greenhouse rĩ, tũngĩtuĩria tũikie maitho thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, tondũ nĩ cost rĩrĩ iria ihũthĩka no andũ arĩa mena kĩ, mena kanyamũ. Koguo mũrĩmi ũrĩa mũnini rĩ, rĩu nĩwona ndekũhota gũkorwo agĩthiĩ that way. No rĩu korwo no tũkorwo twĩna organizations kũngĩ, thirikari both national na county, citeithĩrĩrie mũrĩmi, no ahote kũhũrwo njeki na ahote gũkorwo agĩthiĩ, tondũ ũguo ũrauga nĩ ma, tondũ greenhouse nĩ ĩrutaga mĩmera na njĩra njega mũno, tondũ rĩera rĩkoragwo rĩ controlled kũrĩa nja hĩndĩ ĩrĩa Kwagĩa heho mũno rĩ, mĩmera nĩ ituĩkaga affected. No greenhouse ĩrĩa ĩkoragwo ĩ constructed rĩ, kũrĩa nja kwĩna heho, gũkũ nĩ gũkoragwo kwĩna korugarĩ. Then ningĩ kũngĩara mũno rĩ, mũmera ũrĩa wĩ ũrahitwo nĩ direct sunlight rĩ, ndũhanaine na ũrĩa wĩ greenhouse. Koguo ũrĩmi ũcio korwo arĩmi no matuĩke supported na ũndũ ũcio ũtuĩke embraced na kũgĩe na andũ aingĩ megũteithĩrĩria mũrĩmi, ũndũ ũcio no ũke wega mũno. Kenyongerere kaũndũ kanini, ũkũrĩtie kĩũria kĩa biological. Ithuĩ no ithuĩ twathũkirie kĩu ũkũgeragia gũtarĩria, tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twahũthĩrire ndawa nyingĩ mũno rĩ, nĩ tweherire tũtambi tũmwe twarĩaga tũtambi tũrĩa tũru. Ta rĩu reke ngwĩre, na ndiũĩ kanyamũ kau ingĩgeta atĩa na Gĩkũyũ. Mĩgũnda ta kũrĩa gwitũ mũno, rĩrĩa kahũa garĩmagwo wega, nĩ tuonaga kanyamũ keho getagwo ladybird, ndiũĩ getagwo atĩa rĩu. No hĩndĩ ĩrĩa kwarũra mũno rĩ, gagĩkua na gagĩthira, na karĩ mũrata wa mũrĩmi tondũ nĩ karĩaga tũgunyũ na gathũa na ki. He kanyamũ getagwo ũme. Ĩĩ, one ũme nĩguo ũcio, aphids. Rĩu ĩyo nĩ example ĩmwe. Namba tu, mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo gũthomithio mũgũnda wake ũgatigaga gũkorwo wĩna nduma. Mĩgũnda ta kũrĩa gwitũ, ndiũĩ hihi arata akwa arĩa maria ũhoro wa moro ĩ, no ta gwitũ Mũrang'a ona wonaga tarĩ gĩthaka, nĩ mĩtĩ, nĩkĩ nĩkĩ, kĩrĩa ũrarĩma ũgakorwo ũrarĩmĩra rungu. Na twĩraga mũrĩmi atĩrĩrĩ, mũgũnda waku reke ũkorwo ũhingũkĩte, wĩna ũtheri wa kũigana. Angorwo nĩ mũtĩ, reke hũthĩre for example ta mũkorobia kana kĩhũa, reke ũkorwo ũcehete wega, tũmĩtaga canopy management, nĩgetha rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa waingĩria ũtheri rĩ, nyoni ĩrĩa ĩro harĩa igũrũ rĩ, kagunyũ gatua gũtamba ũguo rĩ, nyoni ĩkona ĩgoka ĩkarĩa. Rĩu nĩwona nĩ twanyihanyihia ũhũthĩri wa ndawa, tondũ mũrĩmi nĩ ekaga kĩndũ gĩtagwo scouting, ũgathiĩ ũkona kwĩna tũgunyũ, ũgakĩũka na ndawa. No ũngĩthiĩ wone gũtirĩ rĩ, na gũtirĩ na ũmerĩ, ndawa ũrakĩhũra yake. Koguo mũrĩmi nĩ ekwenda athiĩ akĩbundithagio mũgũnda ũkorwo ũingĩrĩtie ũtheri wega, ũingĩrĩtie rĩera wega, na nĩgetha tũnyihie ndawa, tũtambi tũrĩa mũrata wa mũrĩmi tũkorwo twĩkuo, tũmũteithĩrĩrie kũrĩa tũnyamũ tũrĩa tũramũthĩnia. Yeah. Haya, bwana Ndino, harĩ ũrĩmi kũrĩ andũ marĩhamaga ũrĩmi wa mĩthemba. Hena ũrĩmi wa gĩthomo. Ũrĩmi wa gĩthomo ndĩraria ũhoro wa ta rĩu angĩkorwo mũtaaramu mũmwĩrĩte akĩrĩma mbembe atigithũkanie na sentimita cigana ũna, mũrĩmi ũcio akarũmĩrĩra ũhoro ũcio to the letter. No nĩ harĩ mũrĩmi ũngĩ wĩiguaga tondũ we arĩmĩte mĩaka 30, 40 rĩ, ena experience ya kũigana na kĩmera gĩake nĩ gĩkoretwo gĩkiumĩra kana gĩkĩagĩra. Nĩ mũthemba ũrĩkũ wa gĩthomo arĩmi mangĩkorwo makĩamũkĩra nĩgetha marĩ a marika mothe, mũrĩmi mũthiangu kĩmĩaka, arĩmi arĩa marahĩmbĩria ũrĩmi marĩ andũ anini, othe makorwo makĩhĩmbĩria gĩthomo harĩ ũrĩmi ũcio? Ngwĩciria ũndũ wa mbere rĩ, nĩ kĩrĩa ici ciĩtagwo kĩrĩa on farm demonstrations, eh? Ta rĩu akorwo nĩ andũ a ngirigaca rĩ, itũra fulani no makorwo na demonstration, mũrĩmi ũndũ mũrĩmi arĩmi bara participate, eh? Akorwo nĩ hingo ĩyo mĩmera ĩyo yakũra rĩ, arĩmi magetwo gĩthomo, gũtigakorwo research yothe ĩrekĩrwo thĩinĩ wa institutions. Rĩu on farm demonstrations nĩ iteithagia na nĩ mũrĩmi agĩ participate. Ta wa Mbugu Farm ũguo? Ĩrĩa nĩ exhibition. Oh, ehe. Rĩu nĩ kwa mũrĩmi. Oh, mũrĩmi we mwene Mũrĩmi agathondeka gwake. Ehe. Na itũra rĩu rĩ, tu activity tu makorwo makĩmenya ũrĩa mareka. Arĩmi magoka gũthomera Ĩ, kũu. magoka gũthomera kũu. Nĩ megwĩka atĩ nĩ ciretwo farmers field schools. Nĩ mekũnyita ndeto icio haraka gũkĩra o gũka kwĩrwo theoretically. Ĩ, kĩrĩa kĩngĩ rĩ, ũhoro wa magetha rĩ, nĩ wega mũrĩmi amenye mũthemba ũyũ ndabanda wa mbembe rĩ, thondekereire rĩ, wagĩrĩirwo kuma ngunia cigana variety ĩno, eh? Tondũ mũrĩmi akũragia mbembe akauga nĩ ciaciarire mũno, na rĩngĩ potential ya ndara exploit Na na nĩ mbura nene nĩ kũrĩ nĩ ũguo. ĩrurĩte wega. Akorwo spacing ĩyo kũgwetaga rĩ, nĩ ekũbanda rini ĩmwe aba ĩrĩa ĩngĩ o kũrĩa, plant population ĩgakorwo ĩ nini mũno, kana rĩrĩa agatumania mũno, mbembe ici igakorwo i overshade, ika overshadana, ikaga gũkũra wega. Ĩ, rĩu no mekĩirwo demonstration, mekuona nĩkuona gũkũ twabandire na spacing ĩno na mĩmera ĩkũra wega na tũgĩka ABCD. Mũbango wa extension officers, nĩkĩ gĩathire na mbere na nĩkĩ tũngĩka nĩgetha mũbango ũcio ũkorwo ũgĩcokio? No ũthire ũgĩcenjagio pole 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 pole. Ĩ, no rĩu ndagĩka ĩno county, I mean ward, ĩrakora mũngirigaca ũmwe. Eh? Ta rĩngĩ kũndũ ta Nyĩrĩ kwĩna mũbango wa interns. Interns, ta rĩu young graduates rĩ, makaheo wĩra wa intern, rĩu agateithĩria mũngirigaca wa wodi. Ĩ, rĩu no gũthire gwĩka atĩ na arĩmi nao mahĩmbĩrio kũmatha gĩthomo. Akorwo nĩ kwanĩrĩrwo kwĩna exhibition wa mbũgũ, mũrĩmi agathiĩ agathoma. Eh? Na gũthikĩrĩria programs ta ya Mũgambo wa Mũrĩmi kĩ ũguo ndeto icio. Ĩĩ, nĩ gwĩka atĩ. Asante sana, thengiũ mũno. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku. Ũmũthĩ tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Nĩ twatarĩrio kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ kwĩna interns arĩa marateithĩrĩria maabitha a ngirigaca thĩinĩ wa kaũntĩ ĩyo. Mũndũ ũgĩtwo Wambui nĩ ũgũkorwo agĩgũtwara kũu kahinda gatarĩ haraya, tũtware kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ tũthikĩrĩrie uge wa mũrĩmi kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Ndikĩũĩ kana egũtũtwara rĩu kana ekwamba athiĩ na mbere na ndereti yake. Nĩ egũtũtarĩria kendemũikĩrie mwaro Wambui. Aha, nĩ ngatho Mũcoki. No kũu kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ tũgũthiĩ wona mũndũ ũgwĩtwo Gathũngũ amba gũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi kaũntĩ-inĩ. Nĩ tũkoretwo na thirikari cia kaũntĩ na ona thirikari nene ĩgĩtarĩria makinya marĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyũkia gũtigĩrĩra atĩ nĩ yanyitĩrĩra mũrĩmi, makĩria mũno kaũntĩ iria tũĩ nĩcio gĩkabũ kĩa irio gũkũ bũrũri-inĩ, na gũtigĩrĩra atĩ tũtinakorwo tũkĩruta irio nja wa bũrũri na gũcirehe gũkũ. Na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria, nĩ ũrona thirikari ici ta irateithia mũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Reke njuge thirikari nĩ irageria. Thirikari ya national nĩyo yatigirwo na kuma rĩrĩa kwagĩire na devolution, ũrĩmi nĩ watwarirwo kaunti-inĩ. No warora ũrĩa mbeca cigayagwo, kĩrĩa gĩatwarirwo kaunti-inĩ nĩ mawĩra marĩa maingĩ mũno marĩa marĩ ma production, ũhoro wa gũkũria irio, kũruta irio, ũcio nĩguo watwarirwo kaunti-inĩ. Ũhoro wa research mũno nĩguo watigirwo na thirikari ĩrĩa nene. No maũndũ marĩa tũcokete kuona nĩ atĩ mbeca iria nyingĩ itigagwo thirikari nene na nĩ cia ũtuĩria mũtheri, no mbeca iria nyinyi nĩcio ithiaga kaunti-inĩ. Koguo counties mahinda maingĩ nĩ ikoragwo irĩ na mateta maingĩ mũno, na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio nĩ Council of Governors, makiuga nĩ makoretwo makĩgiĩka mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manengerirwo kaunti-inĩ, magakorwo nĩ marabatara mbeca na nĩ maũndũ maritũ, no thirikari nene ĩgatigwo na mbeca iria nyingĩ na tũmawĩra tũrĩa tũnini. Koguo ũndũ ũcio ũtangĩikarĩrwo thĩ nĩgetha warĩrĩrio, thĩna ũcio no ũgũthiĩ na mbere. No njuge nĩ marageria, na nĩ twakĩigua kuma mũrĩmi ũyũ ũrĩa thirikari nene ĩrageria gwĩka, na nĩ tũiguĩte ũhoro ũcio atĩ nĩ ĩratwarĩra andũ kana arĩmi bataraitha. No wathikĩrĩria ũguo twaigua, ũkaigua bataraitha ĩno ndĩrakorwo ĩkinyanĩirie ikĩro, na ona okorwo nĩ ikinya ona na yaga gũkorwo ĩkinyanĩirie ikĩro, onayo ndĩraigana. Koguo mũrĩmi nĩ arakorwo akĩgiĩka mũno. Ona thirikari ĩkiugaga nĩ ĩtwarĩte nĩ ĩtwarire nĩ ĩtwarĩire arĩmi mbembe kana mbegũ na bataraitha, magakorwo marĩ ona mathĩna. Woka thirikari-inĩ cia kaunti, na ona ũguo marageria gwĩka, nĩ maraheana indo kana farm inputs, makaheana fertilizer, makaheana mbegũ, ona gũkũ ta Kiambu gũkũ gwitũ nĩ tũrathiĩ ngunya ũkaigua nĩ kũheanirwo tũcui. Koguo nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno thirikari cirageria gwĩka, no maũndũ maya matirĩ marakinyanĩra nĩ tondũ mũtaratara kana framework ya gwĩka ũndũ ta ũcio nĩ irakorwo citakinyanĩire wega, ona monitoring kana kũbuatĩrĩra maũndũ maya marekwo atĩa. Tondũ honestly, ndũngĩhe mũrĩmi kĩmera kĩa mbere ũmũhe indo cia kũruta wĩra, nĩcio mbembe na fertilizer, ũcoke weterere ningĩ kĩmera gĩkĩ kĩngĩ ũmũhe mbembe na fertilizer, mwaka ũyũ ũngĩ ũmũhe mbembe na fertilizer, nĩ kuga hanĩ na ũndũ ũtarathiĩ na mbere wega. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũrorete harĩa na tuona gĩkunga arĩ na arĩmi, he mũrĩmi ũmwe wauga atĩ nĩ ahotaga gũkorwo agĩkũria mbembe icio ciake, agakũria na agacoka akaruta mbeũ o hau, kĩmera gĩkĩ kĩngĩ akahanda mbeũ o mbeũ kuma gwake mũgũnda. Noguo nĩguo kwagĩrĩire, nĩguo gũtũrĩte, na nĩgetha tweherie ngarama ici, tondũ nĩ twĩrirwo ũhoro wa kuona certified seeds ciĩna goro, nĩ twĩrirwo fertilizer ĩna goro no na ndĩroneka. Koguo nĩgetha tweherie ngarama ici na mũrĩmi ahote gũkorwo akĩrutĩra wĩra wake wega na tũgĩe na ĩrĩa ĩtagwo sustainable production, kana ũhoro wa gũkũria irio na mũbango atĩ irio nĩ ironeka hĩndĩ ciothe, no mũhaka tũkorwo tũgĩcenjia maũndũ mamwe. Na mathĩna mangĩ marĩ o harĩa harĩ policy. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũnene mũno wa gũkorwo tũrĩ na policy ya ũrĩmi ũrĩ muoyo. O hakuhĩ mĩaka 20 kana 25 tũkoretwo tũkĩgeria gũkorwo na policy ĩyo, no ũmũthĩ twĩna gĩkeno arĩa tũkoragwo tũkĩrũmĩrĩra ũrĩmi ũcio, nĩ tondũ policy-inĩ ĩrĩa ĩkuo ya thirikari nĩ marahotire gũkorwo makĩgweta atĩ nĩ mekuoya ũhoro wa agroecology ũkorwo ũrĩ farming system kana mũtaratara ũmwe wa ũrĩmi thĩinĩ wa Kenya. Na thutha ũcio mwaka ũyũ ũrathirire hau Novemba-inĩ, mwaka ũgĩũka gũthira, Thirikari ya national government nĩ ĩrahotire gũkorwo ĩkĩhĩtũkia strategy kana mũtaratara wa ũrĩmi ũyũ ũrĩ muoyo, ĩrĩa ĩtagwo National Strategy on Agroecology na Transformation of Farm kana Food Systems. Koguo ũrĩmi ũyũ ũrĩ muoyo, ũmũthĩ mũrĩmi wothe ũratũthikĩrĩria na ũratwĩrorera akorwo akĩmenya atĩ ũrĩa areka na ũrĩa ararĩma ũmũthĩ e mũtaratara-inĩ ũrĩa thirikari ĩrutĩte. Wathiĩ kaunti ta Kiambu, Ndenda gũkũrenga hanini. Tũgũcokereria o hau wakorwo ũgĩtigĩra, nĩ tondũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo arĩ cemba nĩgetha akorwo akĩaranĩria na aikari, na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ ndenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Theuri, angĩkorwo nĩ ũranjigua, hihi no ũtũtarĩrie uge wa aikari a mwena ũcio? Thengiũ mũno Wambui, na toguo akorwo gĩtarĩria nĩ atĩ ndĩ mũgũnda-inĩ gũkũ mwena wa Narumoro, nĩ mũhaka-inĩ wa Narumoro na kaunti ya Laikipia, kana kaunti ya Nyĩrĩ na kaunti ya Laikipia. Na gũkũ ũguo nĩ ta ũrĩa mũhũri wa mbica arakĩonania nĩ atĩ arĩmi no maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩharĩrĩria mĩgũnda na kũhanda, na nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na arĩa makĩrũgamĩrĩire mũgũnda ũyũ makĩnjĩra hihi kĩmera gĩkĩ kĩa mbura makĩharĩirie na njĩra ĩrĩkũ na hihi nĩkĩ marahanda. Thengiũ mũno. Kĩrĩa tũrahanda thaa ici nĩ mboco, of which we are tunaongojea hizi ni certified, so tunataka serikali, tunaomba serikali angalau itupatie certified, angalau wa supply certified kwa wakulima. Na hihi gwakinya nĩ bataraitha, bataraitha nĩ ĩrakinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire? Tuonete arĩmi matũra-inĩ mangĩ makiuga bataraitha ndĩrakinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, kana gwakinya bataraitha ĩrĩa ĩtarĩ ĩtarahũthĩka ihinda-inĩ rĩrĩ. Yes, fertilizer wana supply kwa mashamba, but all we need ni hiyo flow, easy flow of fertilizer such that hakuna hiyo mvutano tukienda kuitisha fertilizer ya watu. Thengiũ mũno. Ngongeneria na mũrĩmi ũngĩ haha ũguo, no nyende ũkĩambie na rĩtwa rĩaku na hihi ũkĩnjĩre hihi ta arĩmi mwĩharĩrĩrie atĩa kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura. Ha marĩtwa njĩtagwo Wambui, nĩ niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire gũkũ, na rĩu nĩ ihinda rĩa mbura, tũreharĩrĩria kũhanda na tũrahanda mboco certified, na no tũhoe ihoya rĩmwe kũrĩ thirikari ĩtũteithie na fertilizer ona ndawa iria tũhũthagĩra mĩgũnda-inĩ. Thengiũ mũno. Toguo wakĩiguĩra kuma kũrĩ arĩmi acio nĩ atĩ no mende bataraitha ĩgĩkinye ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na hamwe na mbegũ cia kũhanda igakinya na bei ĩrĩa ĩgũkorwo mũrĩmi atakũigua akĩhinyĩrĩrĩka rĩrĩa arakĩhanda. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni na Rumoro, niĩ ngetwo Theuru wa Mbogo na mũhũri wa mbica etagwo James Maina. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Mbogo nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe uge wa aikari a mwena ũcio. Na kũrĩ ũndũ ũgũtwĩra, mwana Gathungu? Ngugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũteithio ũmwe thirikari ciagĩrĩire gũkorwo ikĩheana, thirikari ĩrĩa nene ya national na thirikari ici cia gũkũ thĩ cia counties, nĩ ũhoro wĩra ũrĩa mũnene mũno magĩrĩire gũkorwo magĩteithĩrĩria nĩ gũkorwo nĩ mathondeka policies kana mĩtaratara mĩega ĩrĩa ĩkũhotithia arĩmi kũrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na mahote kuona mbegũ na inputs ici na njĩra hũthũ, na macoke maiguage atĩ ona nginya mabarabara nĩ mathondekeirwo wega, nĩgetha ona marĩ marĩ magakĩhota gũtwara indo ciao thoko-inĩ. Kĩrĩa ngugaga nĩ atĩrĩrĩ, atĩ thirikari nene mwaka ũyũ ũrathirire, njokere hau, nĩ ngugĩte atĩ nĩ marahĩtũkirie nyamũ ĩtagwo National Agroecology Strategy for Food Systems Transformation. Noguo nĩ kuga atĩ rĩu bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ mũrĩmi wĩ mũgitĩre na nĩ kĩwatho kana nĩ ũhetwo nĩ ũnyitĩtwo guoko nĩ thirikari nĩgetha ũhote kũrĩma ũrĩmi ũrĩ muoyo. Na ndauga atĩrĩrĩ, atĩ ona counties ta ĩno ya Kiambu nĩ mahotete gũkinyũkia makinya maigana ũna. Ta rĩu nĩ marathondekire policy ĩrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩ-launch anytime ya ũhoro ũcio wa ũrĩmi ũrĩ muoyo. Na kũrĩ ona counties nyingĩ ta Murang'a. Murang'a kwanza yahĩtũkĩtie gatene, na koguo nĩ makoretwo makeneire mũno na makĩona benefits kana maũndũ mega kumana na mĩbango ĩno ya policy cia ũrĩmi ũrĩ muoyo. He Vihiga na Laikipia na Tharaka Nithi nao no maroka magĩthondekaga. Koguo counties nyingĩ nĩ irathiĩ ikĩoyaga ũndũ ũcio, na koguo angĩkorwo county ciothe kũrĩa gwĩkagwo ũrĩmi no mahote kũrora mũtaratara ũcio wa thirikari nene wa agroecology, na counties cihote gũthondeka mawatho mao ma agroecology kana ũrĩmi ũyũ ũrĩ muoyo, no tũhote gũkorwo tũkĩnina mathĩna maya maingĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra arĩmi. Nĩ hagwetirwo mwena ũrĩa, sorry, njuge na ihenya. Reke twambe Tũthiĩ kũrĩ Bwana Irũngũ, akorwo agĩtwĩra nĩ tũraigua mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyũkio nĩ ataramu ona thirikari. Hihi inyuĩ nĩ mũraigua ũritũ ũcio wa gũkorwo atĩ thirikari cia kaunti gũkorwo atĩ nĩ inyuĩ bũrũri ũrorete igũrũ, nĩ tondũ tugaga mũndũ arĩ mũhũtu gũtirĩ wĩra angĩhota gũkorwo akĩruta, Nĩma, na nĩma. koguo bũrũri nĩ inyuĩ ũkoragwo ũrorete igũrũ mũrĩ ta arĩmi. Nĩ mũrona thirikari ta ĩkoretwo ĩkĩmũnyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, thirikari cia kaunti ona thirikari nene? Mũno rĩ, o tũrona ta mageragia hanini ĩ, no matihotaga guothe, tondũ wa mbere rĩ, naigua mbegũ ndĩronekana, ndĩraigana. Bataraitha nayo nĩyo ĩyo, nayo rĩ nĩ ĩroneka, no ndĩrakinyĩra arĩmi tondũ nĩ nini. Mabarabara namo, no igua namo barabara nacio ti njega. Aya extension officers, maobitha a ũrĩmi mĩgũnda-inĩ Gũtirĩ. mationekaga. Wathiĩ mwena-inĩ wa ndawa, mĩmera ĩno no nginya ũrĩmĩhuhĩra ndawa. Magoti ma ndawa namo rĩ magakorwo me igũrũ mũno, koguo ndawa ĩrĩa ĩkagĩa goro, na tondũ ũngĩrĩma ũtekũhuhĩra ndawa ndwĩgetha rĩ, rĩu no nginya ũrĩkorwo ũkĩrika mũhuko. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wagĩciruta nĩ ciakinya thoko, thirikari nene rĩ nayo nĩ yagĩrĩirwo gũtũgitĩra. Akorwo rĩngĩ nĩ tarĩu nĩ rĩrĩa waru twarehaga marigiti, gwakorwo gũtirĩ na waru irauma Tanzania, mabũrũri ma tũrigainie, magoka bei ĩkagwa, na ithuĩ tũtirutaga irio citũ gũtwara kwao. Rĩu hau nĩ yagĩrĩirwo rĩrĩ ĩgagĩtũrora rĩrĩa nacio irio citũ ciakũra rĩ, ĩkamba ĩgatũgitĩra ĩ, tũgakorwo twendia kĩmera gitũ gĩathira rĩ, nĩ marehe, tũtirĩ na thĩna nao. Ĩĩ. Nĩ wakorwo ũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũruta irio thoko, kũruta irio mĩgũnda na gũcitwara thoko. Nĩguo. Na kũrĩa Moro, hihi no tũtarĩrie mũroretwo atĩa ũhoro wĩgiĩ mabarabara na ũrĩa irio icio ciriumaga mĩgũnda gũthiĩ thoko-inĩ? Barabara nĩcio thĩna, tondũ irio kũrĩa irĩmagwo rĩ, ti taũni-inĩ, no nginya ũrĩtonya mĩgũnda-inĩ. Rĩu gũthiĩ ũgakora rĩrĩ, ngari ĩrĩa ĩgũkua irio icio ĩrĩa ĩthiĩ thoko no nginya rimĩrĩrio nĩ itinga, na akorwo nĩ ikũnia rĩa waru nĩ ũkũrĩhio ciringi 100 kũringana na distance ĩrĩa itinga rĩkumĩria, nĩ ũkũrĩhio 100 kana 200. Rĩu ũkarora na mbeca icio citithiaga mwena wa kĩrĩa wa mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũrenderia, cithiaga mũkĩrĩa mwena wa Ĩgũcokio kũrĩ mũrĩmi. Mũrĩmi. Ũgakora mũrĩmi rĩ onendetie rĩ, ũgakĩona hatinoka wega mũno, tokorwo bara imathondeke rĩ, ngari ĩngĩũkire na ĩciore mũgũnda-inĩ. No mwatwara thoko nĩ mũkũgũrĩrwo wega? Thoko nĩ twendagia rĩrĩa nawe ũngĩthiĩ cemanie na thoko nĩ ngũtũmĩte, akorwo nĩ waru icio gũtirĩ waru cia kuma na nja, nĩ twendagia na tũkendia wega. Ĩĩ. Nĩ mũkoragwo na thĩna wa broker? Aca, tondũ wakinya thoko, no kĩrĩa thoko no nginya ũrĩkora broker wa kwendia, no warora wĩra ũrĩa mũrarutithania nake, ũkona nĩ wĩra mwega na ũkaigua ũiganĩire. Ĩĩ. Koguo gũtirĩ arĩa mokaga kũrĩa mĩgũnda-inĩ? Nĩ anini mũno. Kaingĩ ithuĩ arĩmi, tondũ ũkĩenda wa mbũi, akorwo nĩ ũrĩmi wonaga mũndũ akĩruta rĩ, na hau nĩho andũ aingĩ matarĩ mataroraga mũno rĩ, ũngĩenda ũrĩmi ũgũteithie na wone ta wona kanyamũ rĩ, cost ya production rĩ, geria kũmĩcokia thĩ. Kwa mũbano, ta rĩu ithuĩ tũkĩrĩma rĩ, twĩna matinga marĩa megũthiĩ maharĩrie mũgũnda, macimbe, mateme mĩtaro na mahande. Ĩĩ, na mahande, na no magakua maĩ ma gũthiĩ ndawa. Haya, kĩrĩa tũbataraga mũno rĩ nĩ indo igĩrĩ, mũgũnda na bataraitha na ndawa, tũgakorwo twĩ thoko tondũ twĩna itinga na rĩu nĩ rĩgũthiĩ rĩharĩrie, tũthiĩ twĩhandĩre na twĩhũrĩre ndawa. Twĩna macini icio, twĩna ngari cia gũtũtwara thoko. Rĩu nona nĩ tũgwĩka kĩrĩa na mbegũ harĩa ũririkane nĩ ngwĩrire nĩ ithuĩ twĩthondekeire mbegũ, nĩ ithuĩ twĩrĩmĩire mbegũ ya kũrĩma season ĩno ĩngĩ. Rĩu nona production cost ya production ĩ thĩ. Koguo we ũngĩkorwo wĩ wa mbũi nĩ kũgũra maũndũ macio mothe wahũthĩrĩte mbeca rĩ, no ũyũ mũrĩmi nake nĩ ahũthĩtie maũndũ macio rĩ, ona mwakinyanĩra thoko mwendie na mwendie ũndũ ũmwe, ũrĩa no agakorwo na kĩndũ mũhuko. Ĩĩ. Ũcio nĩ ũtaro wa mũrĩmi witũ Bwana Irũngũ kuma kũrĩa mwena wa Moro. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrĩa tũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, twambe tũrore mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio thĩinĩ wa Inoro Mĩaraho, no nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Experience Experience Dubai na View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dhow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Muriega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Uchague shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Nĩtwacokereria mũkĩro ũyũ ũngĩ wa studio tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya uga waku harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ataramu arĩa ndĩ nao nĩ Peter Ndino na tũrigainie nake mwena ũyũ wa ũrĩ na ũrĩa marigainie nake mwena ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samson Gĩthĩnji. Bwana Gĩthĩnji, twanjie nawe ũhoro wĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera kana climate change ũhutĩtie ũrĩmi na gĩkĩro kĩnene thĩ yothe handũ ya rũma. Ũgakora kũndũ macani makũraga wega, magetha mamo nĩ maikũrũkĩte, kũndũ mũmera ta rĩu tuge ta ipo kũndũ itakũraga gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu wahanda ũgũkora nĩ irakũra. Ũndũ ũcio nĩ ũthogothanĩtie imera na njĩra nene mũno. O ũrĩa matukũ marathiĩ, tondũ maũndũ marathiĩ mathũkĩte, nĩkĩ arĩmi mangĩka nĩgetha makorwo makĩharĩria kumana na ũgarũrũku ũyũ ũrĩa ũtaramenyeka mwerekero ũrĩa ũkuoya? Nĩ ũhoro wa ma, ũhoro ũcio wa climate change kana kũgarũrũka kwa rĩera kwĩho na njĩra nene mũno, na ũkona nginya ona magetha nĩ mathiĩte macenjetie. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũngĩka ta tũrĩ arĩmi na thirikari ĩgĩteithĩrĩirie nĩ harĩ measures iria twagĩrĩirwo nĩ kuoya. Ta rĩu tũngĩoya ũhoro wa kĩndũ ta mbura, rĩngĩ ũkona mbura yaura mbura nene kahinda kanini ũgacoka gũkara. Nĩ kũrĩ mitigation measures ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩka atĩ angorwo nĩ hĩndĩ ĩyo mbura yaura mũno rĩ, tũkageria gũ conserve maĩ macio. Ta rĩu mbura no kura ĩraura na no ĩgũthiĩ na mbere, maĩ mau mothe magathiĩ iria-inĩ. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩteithĩrĩrio nĩ both thirikari cierĩ, national na county, ũhoro wa kĩndũ ta water pan, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maĩ rĩ tũkahota kũnyita maĩ macio magatũmagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ kĩrĩa handũ ha kũrekereria mothe mathiĩ kĩrĩa-inĩ. Mũrĩmi nake nĩ agĩrĩirwo akakorwo akĩhimizwo kĩndũ ta kũhũthĩra mulching, nĩgetha rĩu hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩkara rĩ maĩ marĩa marĩ tĩri-inĩ rĩ magatiga kũnyuo nĩkĩ nĩ rĩera, tondũ kwĩ maũndũ tũtarĩhota gwĩka. Na ũhoro ũcio kwarĩtie ũhoro wa mũrĩmĩre wa greenhouse, nĩgetha mĩmera ĩkahota gũkũra na njĩra ĩrĩa njega. Koguo no kũrĩ maũndũ twagĩrĩirwo, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũikara oro ũguo tuge rĩu rĩera nĩ rĩagĩcenjirie tũgũikara oro ũguo. Nĩ kũrĩ na mĩtaratara yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩigĩtwo nĩgetha tũhote kũhũrana na ũhoro ũcio, tondũ irio no tũracienda, indo iria tũkũragia no tũracibatara. Koguo nĩ mbinu nĩ gũcenjia tũgũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ nĩgetha tũhote kũaraini noguo rĩera rĩrathiĩ rĩcenjetie. Bwana Ndinwa, arĩmi gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa twĩtaga arĩmi anini kana small scale farmers, nacio kwagĩa na ũgarũrũku wa rĩera toguo tũratararia haha, nĩ mahutagio na gĩkĩro kĩnene mũno ũkĩringithania na arĩmi arĩa marĩmaga na njĩra ĩna wariĩ. Mũrĩmi ũcio mũnini angĩgitĩrwo atĩa nĩ thirikari cierĩ, nene na ya kaunti? Mũno mũno nĩ gĩthomo. O kĩrĩa tũrauga andũ a extension mekĩte atĩ nĩ magĩte gũkorwo na andũ a gũthomithania, akorwo nĩ mĩthemba ya mĩmera rĩ, mũrĩmi akerwo ũguo mbura yagĩte rĩ, na gũkũ tũrabandaga mbembe rĩ, no twambĩrĩrie gũkũria mũbĩa tondũ tũrabatara mbura nyingĩ. Akorwo nĩ mbembe icio rĩ, akerwo variety ĩno rĩ, no ĩkũre na mbura nini. Rĩu kũngĩthiĩ ũguo mũrĩmi nĩ egwĩka atĩ arabu na gũteithĩrĩrio. Ta rĩu mwenzangu nĩ aria ũhoro wa adaptation, adaptation ta rĩu ya system ta cia drip, tondũ drip ndĩkũbatara maĩ maingĩ rĩ, mũrĩmi ateithĩrĩrio ona akorwo nĩ drip irrigation systems agakorwo nacio, tondũ tũmaĩ tũgũtata o barĩa mũmera ũrĩ. Kũngĩthiĩ magetha no meke atĩ. Kĩrĩa kĩngĩ ndĩngĩenda kuga, arĩmi nĩ mekwaragia ũhoro wa gũcokia mbegũ, atĩ mbegũ iria ndĩrabandĩte cia mbembe rĩ, no cio ndĩracokirie. Carrot seeds nĩ makorwo na mĩthemba maciarithanĩtie, atĩ to nginya ũcoke nduka-inĩ o kĩrĩa o mwaka o mwaka. Nĩ ũkwĩrwo variety ĩno rĩ, ũngĩkũria no ũcokie mĩaka ĩigana ũna ĩgacoka gwĩka atĩ. No ĩkorwo ĩrĩ njega gũkĩra hybrid ĩrĩa mũrĩmi agũrire nduka-inĩ atuĩka nĩ aracokia. Hybrid ĩthiaga ĩcokete na kũrĩa thutha kũrĩ aciari. Ta rĩu mbembe iria twakũragia tene cietagwo wa gĩthigũ rĩ, icio nĩ ciacokagio, mũndũ atũraga acokagia. No rĩrĩa gwokire hybrid, ũngĩcicokia ona maciaro mathiaga mathiĩte thĩ. No kari, karo, karo seeds marĩ na variety mũrĩmi angĩcokia. No mbegũ icio ũragweta cia karo icio, nĩ mũrĩmi akĩgũra erwo akĩgũra atĩ ĩno wagetha no ũmĩcokie. No ũmĩcokie, nĩguo matoĩ, nĩguo information ĩyo maraga. Kwĩna varieties cia mbembe, angĩgũra na akerwo no acokie maybe kĩndũ ta mĩaka 3 ũguo, na magetha makorwo magĩũka wega. Ĩ haha ha rotation ningĩ, haha mũrĩmi eragwo rita rĩrĩ ũhande mbembe, kĩmera kĩu kĩngĩcokia mboco, nĩgetha angĩkorwo haha nĩ mĩrimũ yagũmĩire mbembe rĩ, ĩhane ta ĩrahotomio nĩ hihi mboco iria ũkũhanda, na nĩgetha cihote gũkorwo cikĩongerera kĩndũ ta nitrogen tĩri-inĩ. Mũthiũrũrũko ũcio naguo ndũkũhutio nĩ mbegũ ici wagetha ningĩ ũhande. Ndĩkorwo ĩna kĩrĩa, ndĩkorwo ĩna thĩna, ndĩkorwo ĩna thĩna. Ya wahanda no ĩkuma. No ĩkuma wega, no ĩkuma wega. Kũringana na ũrĩa ciarithanĩtio. Tondũ hybrid yothe ona ta ya nyanya, ũngĩmĩcokia nĩ ĩthiage ĩcokete na thutha, magetha makorwo mekĩte atĩ. Asante sana. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Trans Nzoia tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Collins Shitiabai akĩaranĩria na arĩmi. Na kaunti-inĩ ya Trans Nzoia nĩ imwe cia kaunti iria ikoragwo ihĩmbĩirie ũrĩmi, na mũno makĩria nĩ ũrĩmi wa mĩgũnda mĩnene na gĩkĩro kĩnene. Atũmenyithie uge wa arĩmi gĩcigo-inĩ kĩu. Collins, kama unatupata, tujulishe wakulima kutoka eneo hilo wanasemaje? Niko katika gala la halmashauri ya nafaka na mazao NCPB hapa mjini Kitale, ambapo nimepatana na idadi kubwa ya wakulima. Wengi wamesafiri mwendo mrefu kufika katika eneo hili ili kupata pembejeo, wengine wakilazimika kuketi hapa bila kula chakula cha mchana. Hii ni kutokana na hamu yao ya kutafuta bidhaa hiyo adhimu. Najitagwo Timothy Kariuki, kwakwa ni makutano ya Chiringani. No ndĩroiga atĩrĩrĩ, tũteithio ũrĩa tũkũhota kũbaidika kũndũ gũkũ tondũ tũromĩra mũno. Na mwaka kesho, mwaka jana nĩ tũromĩrĩte oro ũũ. Na rĩu ndohoya atĩrĩrĩ, tũrekebicĩrwo mĩtugo ĩno ya kũ cartels. Makatel nĩo matũmithia kũndũ gũkũ. Tondũ mwaka brokers nĩo maraheo mbolea, ithuĩ andũ a kũrĩma irio nini nini tũkomĩra. Na nĩguo ndina maũndũ mangĩ. Kila mara tukimkaribia kufika ndani wanatuambia mbolea imeisha, na labda wamepeana kama watu 40 ama watu 50, mbolea imeisha. Sasa wanaitaka serikali kuchunguza ni wapi mbolea ambayo huingia katika gala hili kila siku huenda, kwani hadi kufikia sasa bado idadi kubwa hawajapata mbolea hiyo. Tuliingizwa, watu waliingizwa pale ndani watu 20. Na kwa hiyo watu 20 hata 10 hawakupewa mbolea na ikasemekana imeisha. Na vile tuliambiwa ni ya less than 10. Less than 10 people. Yani less than 10 bags. Hata ukipiga hesabu Mr. Shitiabai, one trailer iko na 800 bags. Yeah, 600 bags. Ina kwani ili ni aje kunaenda? Piga hesabu hiyo. Wanasema msimu upanzi umekaribia na huenda wakichelewa kupanda basi wakapata hasara kubwa kutokana na uhaba wa mbolea. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale, mimi ni Collins Shitiabai. Asante sana Collins. Ucio nĩ mwandĩki wa mohoro kuma Trans Nzoia Collins Shitiabai akĩaria na arĩmi na nĩ marakaya kumana na ũheani wa bataraitha gĩcigo-inĩ kĩu. Bwana Gĩthĩnji, tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thoko, tondũ tĩri nĩ wathimwo, ndawa mũrĩmi nĩ ahũra na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, no mũrĩmi agwa kwendia magetha make gũtirĩ kĩndũ ekuona. Na thoko ĩhanaga ta ĩrahutia ta rĩu magetha mamwe ta makorobia, makanda, kũrĩ magetha mahanaga ta matũra magũmĩirwo nĩ thĩna wa thoko. Ndi ũhoro ũcio nĩkĩ ũngĩkwo nĩgetha arĩmi a mĩmera ĩno makorwo magĩteithĩka nĩgetha matigakue ngoro, tondũ makua ngoro arĩmi manjagĩrĩria kũgĩa na rĩciria rĩa kamũgũnda gaka niona no njake tũburoti ngomborithie njeherere ũrĩmi, na nĩguo twĩhokete thĩinĩ wa bũrũri. Bwana Mũcoki, ũcio nĩ ũgwati ũmwe mũnene mũno, na ngĩhũthĩra example ũcio wahũthĩra. Ta rĩu ngĩthiĩ kũndũ ta Murang'a, nĩ kũndũ makorobia makoragwo mekĩrĩirwo na njĩra nene mũno, mena thĩna, twĩna thĩna wa makadamia. Na thĩna ũrĩa wonekete mũnene mũno nĩ ũndũ wa marketing, ti atĩ matirĩ na thoko, no number one nĩ kwendagio makorobia na makadamia immature, matarĩ makũrũ. Na marendio nĩ ũndũ wa kĩ? Gũtirĩ buroti ĩtakoragwo na nduka ĩhingũrĩtwo hagacurio ratiri hau. Mũndũ ndendaga kũmenya makorobia marĩa mokire maumire kũ. Na bwana Mũcoki, ta rĩu area ya gwitũ andũ arĩa marĩmaga me mĩgũnda-inĩ nĩ andũ akũrũ, a cũcũ na guka, na akoragwo arorete mũkandamia ũcio, akarora mũkorobia nĩgetha mairetereire kahũa karĩhwo. No matuĩkire nĩ ma andũ arĩa maikaraga ũguo matarĩ wĩra marutaga, na mbeca icio na itithiaga gũteithia, cinyuagwo kũu ũguo buroti-inĩ. Koguo rĩ, niĩ no njuge he honge cikwamĩte, na ndiũĩ kuma maũndũ macenjia rĩ, ta rĩu na harĩa mbere nĩ njũĩ kĩndũ ta HCDA, Horticultural Crops Development Authority, nĩ yahotaga gũkorwo ĩkĩrora ũhoro wa quality, na nĩ gwokire AFA, na gũkĩrĩ oro na thirikari administration. Koguo no twende rĩrĩ, nĩ kũrĩ na kambuni iria ciatũgũragĩra makandamia tene nginya makorobia, magoka magakorwo mena agent ciao, magoka na irĩti, makorobia makagũrwo na magathimwo, na within 24 hours mũrĩmi akarĩhwo. Rĩu matuĩkire nĩ maburoka. Koguo nĩ twehererio andũ acio, na twageria nginya kũhũra riboti gũkorwo kwĩna mũtaratara mwega. Makandamia ta rĩu magethirwo January matarĩ makũrũ, ona mangĩ bwana Mũcoki mekaga ũguo, tondũ makandamia me rangi wa brown marĩa makũrĩte wega, no matakũrĩte me kĩrangi gĩa kĩhwaiti, mathiaga magatherũkĩrio macani turungi, magaitĩrĩrwo kũrĩa, magekwo coloring. Rĩu watwarĩrwo harĩa nĩme matwarwo nja rĩ, magathi makarejectwo. The same case applies to makorobia, makagũrwo me immature. Ta rĩu right now nĩguo kambuni iratwandĩkĩra message igatwĩra nĩ tũragũra makandamia. Ta rĩu ngĩkũhe example, maragũragwo na ciringi 80 igana, rĩu right now me 130, no gũtirĩ, tondũ nĩ mekire atĩa? Nĩ magũrirwo na andũ mateng'erire kwendia, tondũ wakĩaga kwendia na mbei ĩyo ya ite rĩ, ũmaige mũgũnda rĩ, nĩ megũka matuo. Koguo honge iria ciagĩrĩire kuma wathani, kuma honge icio ndĩragweta, nĩ kũhingwo ũgũri wa makorobia na makandamia mweri citakinyĩte. Ta rĩu tene mahingũragwo mweri wa 3, kuma mweri 15 magakorwo nĩ mature. Koguo handũ hau nĩ tũrorerwo mũno, tondũ tũraruta wĩra rĩu ona no tũtemengire tũmiune ngũ, angorwo tũtikũrorerwo, tondũ tũtingĩrĩmĩra andũ rĩngĩ. Tũkĩrĩkia bwana Ndino na ndagĩka ĩmwe, nĩ motaro marĩkũ ũngĩhe mũrĩmi tũkĩrĩkia? Kĩrĩa ndĩngĩmwĩra nĩ kũhĩmbĩria ũthimi wa tĩri. Ũthimi wa tĩri wĩ thĩ mũno, gĩcunjĩ kĩa 1.5. Kĩrĩa kĩngĩ gĩkoretwo gĩtekũhũthĩrwo bũrũri ũyũ no gĩthondeke tĩri nĩ lime. Lime nayo arĩmi arĩa marahũthĩra lime rĩ, nĩ thĩ ya gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana, na lime ĩyo nĩ ĩgũthondeka tĩri ũcio, ĩnyibanyibie ũrũrũ ũrĩa na yongerere calcium mũgũnda. Rĩu nĩ mahimizo mathiĩ makĩhĩmbagĩria ndeto icio cia gũthimĩrwo tĩri, application ya lime Na rĩu lime tene mũrĩmi etĩkĩtie lime ĩkagĩrwo o hĩndĩ ya riũa, no nĩ gũkĩte lime ya mbĩndĩ ota fertilizer nĩ ĩrekĩrwo hĩndĩ ya mbura. Ĩĩ. Thengio mũno. No magĩkĩra lime mambe mathimĩrwo tĩri nĩgetha mamenye mekũmĩkĩra atĩa. Ĩĩ, maĩ mathimĩrwo. Thengio, asante sana. Ndĩrenda gũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio itũ tũkũrĩkĩria hau nĩ ũndũ wa mathaa. Ataaramu arĩa nyuma nao nĩ Peter Ndinwa mũrĩa tuigaine nake mwena wakwa wa ũrĩo, na ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samson Gĩthĩnji, nĩ mũtaaramu na no mũrĩmi. Wambui. Aha, nĩ ngatho mũno Mũcoki, na ithuĩ tũgĩtiriha mwena ũyũ. Bwana Irũngũ, no nyende hihi ũtwĩre kana nĩ mũrona ta harĩ na mwĩhoko wa gũkorwo atĩ mũrĩmi nĩ harĩ nĩ kũrĩkinya hĩndĩ akorwo atĩ nĩ egũtiga kũrĩra kũrĩa akoretwo akĩrĩra? Nĩ kũrĩkinya hĩndĩ ĩyo, no ti narua, tondũ maũndũ marĩa andũ arĩa mabatiĩ gũteithania na mũrĩmi mahinge rĩ, nĩ maroneka magwandereire. No mũrĩmi nĩ etũme mũgũnda, tondũ ũndũ wa bata nĩ gwĩtũma na arĩme wega. Kĩrĩa arĩonaga rĩ, ona gĩakinya thoko rĩ, no rĩonaga ciringi mũhuko. Kĩrĩa kĩna bata biũ he mũrĩmi na kĩrĩa ingĩmũmĩrĩria nĩ oe mbegũ njega, ahande certified seed, fertilizer ĩkĩre ũrĩa ĩbatiĩ, ndawa hũre ũrĩa ĩbatiĩ, ciakũra citikaga thoko, no akona kĩndũ. Ĩĩ, nayo thirikari rĩ, tũkĩmĩhinyĩrĩrie, akorwo nĩ barabara ĩtũturĩre, na kũrĩa ĩtegũtura rĩ, nĩ tũingĩre iko na gambuti, nĩ tũture ibara tũhote kũmĩria irio citũ. Ĩĩ. Ĩ kũrĩ mũrĩmi ũrĩa wĩ harĩa thĩ, ti mũrĩmi ũrĩa nĩ harĩ na arĩmi erĩ, mũndũ ũrahota gũkorwo akĩrĩma na mĩgũnda mĩnene na kũrĩ ũrĩa ũrarĩma mũgũnda mũnini. Hihi mũrĩmi ũkuĩte ngoro ũngĩmwĩra atĩa? Ndagakue ngoro, nĩ yoke twĩyũmĩrĩrie kuo. Bata rĩ, akorwo nĩ mbegũ ĩrĩa arahũthĩra rĩ, angĩhũthĩra certified seed nĩ ĩkoragwo ĩ njega. Arĩme ũrĩa gũbatiĩ, bataraitha ĩkĩre ũrĩa ĩbatiĩ, ndagatige, ndagakue ngoro, nĩ oke tũmanĩrĩrie na no tũgũthiĩ. Nĩ ngatho mũno. Ĩĩ. Ngĩũka kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathiru, no nyende hihi ũtũtarĩrie ũrona ta thirikari ĩbatiĩ gwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ akorwo akĩhatũrwo harĩa ahatĩte? Hena maũndũ merĩ ingĩgeria kũgweta na ihenya. Njuge wa mbere, thirikari ona cigĩtũthondekagĩra mawatho maya mega, ta rĩu mau twagweta atĩ thirikari nene na thirikari nini cia kaunti nĩ irathondeka mawatho ma ũrĩmi ũrĩ muoyo, hena gũthondeka na nĩ harĩ kũmarutithia wĩra. Gũkinyanĩria. Nĩ tũmenyerete mũno gũthondeka mawatho no tũgacoka tũkamaiga. Koguo no nyende na no tũrie maya marathiĩ magĩthondekagwo thirikari-inĩ nene na maya marĩ kaunti-inĩ mathondekwo marutithio wĩra nĩgetha arĩmi mateithĩke. Ũndũ wa kerĩ, thirikari na makĩria thirikari nene nĩ ĩthiĩte ĩgĩthondekaga mawatho mangĩ maronekana nĩ makũhinyĩrĩria mũrĩmi. No ngwete ta watho wĩho wĩtagwo Seed and Plant Varieties Act, wĩho ũrakorwo ũkĩhinyĩrĩria mũrĩmi mũno, nĩ tondũ nĩguo ũrarehe ũhoro ũcio wa certified seed, na no njega gũkorwo cirĩ certified, no nĩ twaigua atĩ nginya mũtaramu wĩ haha nĩ atwĩra atĩ ona nĩ kũrĩ mbembe ingĩ kana mbegũ ingĩ ingĩkorwo nĩ ũkũhanda na ũcoke ũrute mbegũ o hau. Koguo ũhoro ũcio wa kuga atĩ no mũhaka ũgĩthiĩ hĩndĩ ya kũhanda ũthiĩ nduka-inĩ, hau no tuge atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhe arĩmi wĩyathi, makorwo mena uhuru wa gũkorwo makĩgĩa na mbegũ ciao kuma harĩa mekũhota kũgĩra. Ona Gĩkũyũ tũtũrĩte tugĩte atĩ mbeũ ndĩimanagwo, koguo ngĩũka ngũkore nawe ũngore tũgayane mbegũ, ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩire. Na ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga nĩ maũndũ makoretwo marĩ Tũkĩrĩkia. ũhoro wa biosafety, na nĩ harĩ mũtaratara wa ũrĩmi wĩtagwo wa genetic engineering. Ũcio naguo nĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria arĩmi na nĩ ũkoretwo ũrĩ na thĩna tondũ ndũrĩ ũrakinyanĩrĩka. Koguo no tũrie, mbere ya ũthiĩte kũrĩ arĩmi, ona gũtuĩka nĩ ũrũgamĩtio, ũkorwo ũrutĩirwo wega wĩra wega na ũtuĩria ũgakorwo nĩ mũkinyanĩru biũ, nĩgetha ũgĩthiĩ kũrĩ arĩmi ndũrĩ na nganja. Mũico, na nĩ agweta wega mũno ũhoro wa infrastructure, nĩ harĩ mabarabara nĩgetha twarĩma tũhote gũtwara irio ici citũ thoko. Ĩĩ, na guothe tũkorwo tũkĩhota kũruta wĩra ũcio, tũcoke tũkorwo nĩ tũrahota gũtwara irio kuma kũrĩa ikũragio ithiĩ kũrĩa gũtakũragio, nĩgetha ona thoko twambe tũrore ĩrĩa ĩrĩ bũrũri ũyũ, bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Aha, nĩ ngatho mũno. Ũcio etagwo Gathuru wa Mburu, na no tuma na mũndũ kana na mũndũ ũgwĩtwo Benson Irũngũ wa Kariũki kuma kũrĩa mwena wa Moro, ũrĩa na ũrĩa nĩ mũrĩmi, magĩtũteithĩrĩria gũthathaũra makĩria ciĩgiĩ kĩmera kĩrĩa tũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrĩ mbura ĩringĩte gĩa kũrĩma, rĩrĩ arĩmi marĩ mĩgũnda-inĩ. Ngĩkĩhoka atĩ we mũrĩmi ũrĩ hau na we ũrĩ na mũgũnda waku ũragĩthiĩ na mbere na kũrĩma na kũhanda, ngakĩhoka atĩ nĩ wagĩkorwo ũgĩthoma o kaũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ tugaga tũracemania haha nĩgetha tũkorwo tũgĩthomithania ũrĩa tũngĩgacĩrithia. kwagĩrithia mĩgũnda itũ ona biacara citũ. Ngĩkwendithĩria kiumia kĩega, niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia Mũcoki. Ũrorĩma gũkumia na niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na mĩaraho mĩega tũgũtiga moko-inĩ mega ma Ikuo wa Mbuci atũterebe thĩinĩ wa mohoro ma Inoro mĩaraho. Discover the magic of Kuala Lumpur in 5 nights and 6 days. From the iconic Petronas Towers to the cool heights of Genting Highlands. Let loose and enjoy a thrilling day at Sunway Lagoon's world-class theme park. Relax with private transfers, taking you from one adventure to the next. Book your 6-day Kuala Lumpur getaway starting from $1,012 per person. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Tanjĩrai nĩkĩ kĩũru ciana ciakwa. Mami wa Njirũ nĩ aregete tuongerere mwana ũngĩ, nĩ aregete tũgũtue. Mami niĩ ndingĩongerera mwana ũngĩ twĩ kiumbu. Ũkwenda atĩa mwana wakwa? Angũrĩre na njakĩre. Wakĩigua mũriũ. Na to buroti o yothe mami, ndĩrenda kwa Amco Properties Limited. Ũkangũtware. Karibuni Amco. Asanti, asanti. Aya metagwo Amco Properties Limited nĩo endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ Gĩkũyũ ndĩia. Buroti ciao nĩ kũndũ kwĩna rami, macukuru, internet na aikari. Nĩ mehokekete tondũ nĩ maproducaga freehold titles, payment plan ya mĩeri 6 kana bank financing. Macerere ofici ciao harĩa Gĩkambura kũrĩa makoragwo na site visit ya o mũthenya. Namba ciao cia thimũ nĩ 0701 293 199. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ta ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkarehe harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory. We promise, we deliver. Nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ marehagwo nĩ social media tondũ tũrauga atĩrĩrĩ kũhũthĩra mũno rĩ kana wamĩhũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ mathĩna macio nĩguo maroka. One, tũrakora mũndũ ũcio rĩ he's agakorwo socially ni unfit. Wambi urakora mwana ni arehwo gwaku muikare nake eta tatawe rĩngĩ ona nĩwe ũmĩkaga mentorship. Mũtingi nginya mũtingĩaria ciugo igĩrĩ ona wakĩrigwo ũrarehirwo ũmĩke mentorship ĩrĩkũ. Ũhoro wa kũiga mbegũ rĩ wĩ at the center ya conversation thaa ici rwa climate change. Yes. Na twarega gwĩka ũguo rĩ andũ arĩa magoka rũciũ rĩ matigakorwo na irio. Ndĩrenda kũmenya kana mbegũ yakwa nĩ nyũmũ wega rĩ njĩkĩre cuba-inĩ njoke njĩkĩre cumbĩ ĩikare ho thikũ 3. Okorwo cumbĩ nĩ ũkuona wenyitĩrĩra cuba-inĩ rĩ gũkũ igũrũ rĩ ũkamenya mbegũ icio ti nyũmũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ndakaĩire Jehova nake akĩnjigua na akĩhingia kĩrĩko kĩrĩa anjĩrĩire, nayo ngoro yakwa ĩgĩkena nĩ ũndũ ũcio. Nĩacenjetie kĩrĩro gĩakwa Agagĩtua gĩkeno. Nĩahumbĩte riri igũrũ rĩa maũndũ macio mothe anjĩkĩire. Nĩacenjetie gĩconoko gĩakwa kĩrĩa ndarĩ nakĩo na agagĩtua ũira, na nĩkĩo ngũmũtũũrĩra tene na tene. Kwĩgwatĩra ndakaire Jehova ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 288 hash. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. President Ruto kwambĩka icere kĩrĩma-inĩ akĩhungura kaunti ya Laikipia. Igoti inene kũrũgamia watho wa thirikari ũrĩa wathĩte aciari marĩhe bithi kũhĩtũkĩra eCitizen. Na athuri rũrĩrĩ-inĩ rwa Ũkabi gũkanĩrĩra igũrũ nũ mwaria wa rũrĩrĩ rũu. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV itikira ngũnyite ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho. Tabarĩra ĩyo yumaho nĩ ya uge waku ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa Juma, na nĩyo tũkiugaga Friday, ĩrĩa ĩgwĩterebagwo nĩ wa Mbũi wa Macharia Makĩrĩ na Mũcoki. Na ũmũthĩ nĩguo icera rĩa president rĩrakĩambĩrĩria kũrĩa mwena wa Central Kenya kana gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Maya na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũgĩkũharĩrĩria. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci, na no ũkorwo ũgĩtwarĩria kũgerera 2 2 4 8 8 na mĩtambo yothe ya Inoro TV ona kũrĩa kwa YouTube tũrĩ o kuo. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto nĩ anjĩrĩirie icera rĩake gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ kũhĩtũkĩra hũndi kũhĩtũkĩra kaunti ya Laikipia. Mwena wa Laikipia ya ithũĩro akĩrugũria mwako wa irathi cukuru-inĩ wa Garaci, ararugũria ũtambia wa thitima matũũra-inĩ na kwĩranĩra mwako wa thoko ya Rumuruti, Nyahururu, Kĩnamba na Sipiri. Kwa ihinda rĩrĩ President arĩ cukuru-inĩ wa DEB na Nyuki kũrĩa ararugũria mwako wa irathi, na thutha ũcio arugũrie mwako wa thoko njerũ mwena wa Nanyuki. Mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii nimesema ya kwamba tutaunganisha taifa letu la Kenya. Kila jamii, kila sehemu, kila county, kila dini tutaunganisha, kwa sababu umoja ni nguvu. Sisi ni wale jeshi ya rais, tutachapa kazi mpaka ichapike, na tutaendelea, hatutaangalia nyuma ama kando, macho yatatazama mbele. Hapa Laikipia West, gazeti ya leo tumetangaza kandarasi ya kuwajengea soko hapa Sipili ya milioni 50. Pale Kinamba vile vile katika gazeti ya leo tumewatangazia soko ya milioni 50 pale Kinamba. Pale Rumuruti vile vile tunawajengea soko Rumuruti ya milioni 350. Hapa Nyahururu, town yenu ya Nyahururu, saa hizi tunajenga nyumba 1000 ya affordable housing. Hiyo kazi inaendelea nikiongea na nyinyi. Lakini vile vile tutawajengea soko ingine kubwa ya milioni 350 hapa Nyahururu. We will not waste time trying to argue with people without an agenda for Kenya, with people without an agenda for any part of this country. Sisi hatutapoteza muda wetu kupiga gumzo na kubishana na watu ambayo hawaambii wananchi vile maisha yao itakuwa bora kesho. Na mimi nataka nikuhakikishie, I'll be a steady assistant, a steady deputy right behind you firmly. And together with my colleagues, we are going to deliver Kenya to the promised land under your leadership. Hiyo barabara yenu mbili, hiyo ya kutoka pale Kinamba mpaka ifike Matweku kupitia pale Mwenje, hiyo barabara tayari tumetangaza, tumeweka kandarasi. Nimeambia wizara ya kwamba waanzishe hiyo barabara. Mimi nataka nirudi hapa baadaye mwaka huu nikuje ni inspect hiyo barabara ikiwa inajengwa. Nĩ atĩ igoti inene nĩ rĩathĩte kana nĩ riugĩte ikinya rĩa thirikari rĩa gwatha aciari marĩhe bithi kũgerera mũtambo wa eCitizen nĩ mũgarũ na watho. Mũcirithania Chacha Mwita augĩte itua rĩu rĩtikuruhanĩtie mawoni ma mũingĩ na rĩtirĩ na mũthingi wa kĩwatho. Igoti oho riugĩte gũtirĩ na ũtheri wa nũ wamũkagĩra mbeca iria irĩhagwo kũgerera eCitizen. Cira ũyũ wathitangĩtwo nĩ Dr. Magare Gĩkenyi. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ athiĩte na mbere na gũtetia thirikari-inĩ ikinya rĩa gũtwara maabithaa a borithi a Kenya gũteithĩrĩria mbara-inĩ ya itoi bũrũri-inĩ wa Haiti. Kalonzo ũrĩa warĩtie arĩ taũni-inĩ ya Narok orĩtie thirikari ĩhũndũre maabithaa aya na mũciĩ kuona kũndũ kũu gũtũmĩtwo nĩ kũndũ kũrĩ na moritũ maingĩ na kũraiga maabithaa aya hatĩka-inĩ. Mĩario ya Kalonzo ĩgĩkindĩrwo nĩ mũrunawe mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Eugene Wamalwa ũrĩa ũhotete kana ũrĩa oho ũtetetie thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ĩraharagania na mangĩ ithenya-inĩ rĩa kũrora marĩa maratanga mũingĩ na thogora makĩria ta thogora wa mũtũrĩre. Mapendekezo ya hata jumuiya ya madola, jumuiya ya United Nations, bila kuwa na Security Council resolution hatuwezi kupeleka vijana wetu hivyo. Sisi tuna uzoefu, tumepeleka majeshi yetu upande wa Afrika nzima, Mozambique, wengine Sierra Leone, hata Vietnam tulipeleka, lakini hatujapeleka vijana kiholela. Those ones are doing peacekeeping. Hawa wanafanya peace enforcement, yani kupigana in the streets na magaidi. Hiyo sio mamlaka ambayo Wakenya walikabidhi Bwana Ruto na serikali yake. Narok mpaka Nairobi ni shilingi ngapi sasa? Si ni ngiri moja? Zamani ilikuwa ngapi? Ilikuwa 400, 300. Mambo fare imetoka bottom imeenda wapi? Mliona wanafunzi kwa university, karo ya university imetoka bottom imeenda wapi? Kila kitu imetoka bottom imeenda up. Sababu wameleta ushuru wa sha, sijui she, sijui shi. Ujue zamani walikuwa wanasema A, E, I, O. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ngucanio ya nũ wagĩrĩire gũkorwo arĩ mwaria wa rũrĩrĩ rwa Maa nĩ ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa athuri a rũrĩrĩ rũrũ makoretwo makĩregana na itua rĩa seneta wa kaunti ya Narok nĩwe Ledama Olekina rĩa kwĩyendekithĩrĩria kũiyũkia gĩturwa kĩu. Kũringana na athuri aya, rũrĩrĩ rwa Maa rũrĩa rũkoragwo kaunti-inĩ cia Narok, Samburu, Laikipia na Kajiado nĩ rũkoretwo rũkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte, ĩndĩ seneta Olekina ndarĩ ahũranĩra kana gũcarĩria mathĩna mau kĩhonia na kuoguo ndagĩrĩire gũkorwo arĩ mwaria wa rũrĩrĩ na gĩturwa kĩu agĩgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩrwo nĩ gavana wa kaunti ya Kajiado nĩwe Joseph Ole Lenku. Kate Muthoni nĩwe ũratũhinyĩria icio. Thikũ nini tu mbere ya seneta wa kaunti ya Narok Ledama Olekina atabanĩtie mũcemanio kaunti-inĩ ya Kajiado ũrĩa ũrerĩkana nĩ wa kũnyitithania rũrĩrĩ rwa Maa. Rĩu athuri a rũrĩrĩ rũu o hamwe na anake nĩ meyumĩrĩtie kũnyũrũria mũcemanio ũyũ makiuga ũratabanio na itemi rĩa kwĩyendekithia na kwĩyendia ta mwaria wa rũrĩrĩ. The coming of Ledama is not actually because he loves the Maasai. He has a hidden agenda. And we want first of all to know what is the purpose of him coming here. Ledama is here to divide the people who are already united. You cannot purport to unite people without engaging any single leader from the Maasai land in both four constituencies, four counties. Kũringana na athuri aya, rũrĩrĩ rũu nĩ rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte ta mbara iria ikoretwo ikĩyumĩria mwena wa Transmara o hamwe na mũthutũkanio wa ihinda. Ĩndĩ Seneta Ole Kina ndarĩ arĩrĩria mathĩna maya na koguo ndagĩrĩire kwĩhe wĩra wa mwaria wa rũrĩrĩ rũu. Kuna mambo ya Olkiombo land ambayo inaendelea Narok. Ledama hatujasikia akiongea, hatujasikia akiongelea mambo ya Olkeri, mambo ya shamba ya Olkeri ambayo inaendelea kule. Hatujasikia Ledama akiongelea maswala ya Narok County Government ambayo inaendelea kule Narok. Recently, Samburu has been having insecurity challenges. All the governors were there to support them. Ilchamus people also had issues to do with floods and issues of land problem, conflict between other communities, neighboring communities. Ledama has never been there. So we are telling him if he truly means unit of the Maa, he should join the leaders. He should join the efforts that are already there. Ona gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi kĩa atongoria amwe kuma kaunti ya Kajiado nĩ mareganĩte na mũrũgamo ũyũ wa athuri, makiuga mũndũ wothe nĩ arĩ na wĩyathi wa gũthagania mũcemanio handũ hothe bũrũri-inĩ na koguo Ledama ndagĩrĩire kũgirio gũtabania mũcemanio ũcio. Huyo mtu yeyote anataka kufanya mkutano mahali anataka ako na huru kwa sababu katiba inamruhusu. Ningependa kuambia vijana wetu hawa wadogo Gen Z, hiyo tarehe 4 ni kama kutakuwa na vurugu na imepangwa. Mimi ningewaomba tu vijana wetu, tafadhali msikubali kutumiwa na wanasiasa. Kũrerĩkana ngucanio ici itumũkĩte amwe athuri a rũrĩrĩ rwa Maa kuma kaunti cia Samburu, Laikipia, Baringo, Narok na Kajiado nĩ maiguithanĩirie kũhĩtũkia gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku atuĩke mwaria wa rũrĩrĩ rwa Maa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate Muthoni. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ihinda o rĩothe kuma rĩu President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkinya mwena wa Mũcuĩrĩ na Rumoro Kĩeni gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mwena ũyũ President atanyĩtwo kũheana taitũ cia mĩgũnda kũrĩ makĩria ma aikari 300. Rĩu reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ mwena wa Nyĩrĩ Kamau wa Mwangi atũmenyithie ũrĩa maũndũ mahana mwena ũcio. Kamau, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra na njĩra yagĩrĩire, no ũkorwo ũgĩtũmenyithia kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere ihinda rĩrĩ mwena ũcio. Thengio muno Ikua wa Mbũce, ndĩrakwamũkĩra oro wega. Na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ taũni-inĩ ya Narumoro. Haha nĩ hamwe ha harĩa president atanyĩtwo gũkorwo akĩgena gũthũrima waki wa thoko ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere taũni-inĩ kana gatagatĩ-inĩ ga taũni ya Narumoro. No gũka gwake haha egũkorwo ambĩte gũkĩhiũka mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa barabara itũra-inĩ rĩtagwo Mwĩcuĩri, kũrĩa o toguo wakorwo wagweta hau egũkorwo akĩheana taito 3,300 kũrĩ aikari a itũra rĩu, na taito iria ciakoretwo ciheanĩtwo mwaka-inĩ wa 2017 nĩ president ũrĩa wahurũkire wĩra, President Uhuru Kenyatta. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmenya nĩkĩ ciagĩcokerwo kũheanwo. No haha tũrĩ, thoko ĩno ĩrakwo ĩgũkorwo ĩkĩenda kũruta onjoria kuma thoko-inĩ ĩno ĩrĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũmotho na kũmathamĩria thoko-inĩ ĩno njerũ wakorwo kana mwĩroreri wa Inooro TV akorwo eyonera thĩinĩ wa taũni ĩno. Thutha wa gũkorwo arĩkĩtie gũthũrima waki wa thoko ĩno, nĩ egũkorwo agĩkĩhiũka ha o haha mũkĩra wa barabara handũ he cukuru ĩtagwo ya Narumoro Township DB, kũrĩa gũkorwo agĩgĩthũrima waki wa irathi iria ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũgĩgĩtongorio nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF rungu rwa mũmbunge wĩtagwo Njoroge wa Wainaina. Toguo tu, gũkũ Kĩeni nĩ egũkorwo agĩthũrima ũtambia wa thitima kũrĩ aikari a itũra rĩa Mwĩcuĩri, aikari magana thitima ĩnyitithanĩtie mĩciĩ 314 rungu rwa REREC, na mũtaratara ũcio nĩ ũkĩrĩkĩtie kũrĩkana nĩ ũkorwo agĩkĩrugũria ũtambia wa thitima ĩyo, na nĩ ũtambia ũgĩkoretwo ũkinyanĩirio na mũigana wa ciringi mirioni 31. No kwa ihinda rĩrĩ ngwenda ngũngĩaranĩria na amwe a aikari a taũni ĩno ya Narumoro. Nyambĩrĩrie na maitũ wĩ haha, marĩtwa wĩtagwo atĩa? Hihi president nĩ aroka itũra-inĩ rĩrĩ rĩanyu, nĩ mũramwamũkĩra, na hihi kĩrĩa mũtanyĩte na icera rĩrĩ nĩkĩ? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Nancy Njeri, ndĩ mũikari wa Narumoro, mwendia wa thoko ya mũtumba Narumoro. Ũmũthĩ nĩ tũkenete nĩ tondũ nĩ mũthenya mũnene, mũthenya ũrĩa tũratũire twĩriragĩria ũkinyanĩre, nĩ tondũ tũtũire na mathĩna ma kwenderia kũndũ tũraurĩrwo. Tugacoka o kũu tũraurĩrwo ningĩ tũtironaga customers nĩ tondũ nĩ mathamire nĩ gũkorwo nĩ twauma harĩa twarĩ. Rĩu nĩ tũraigua tũkenete nĩ tondũ nĩ twakĩirwo thoko njega mũno, thoko ĩrĩte mbeca nyingĩ, na nĩ tũrakenio nĩ ũhoro ũcio, na tũgakenio nĩ president witũ nĩ gũkorwo nĩ aroka kũhingũra thoko ĩno itũ. Tũmwamũkĩrĩte biũ na nĩ tũkenetio nĩwe, na nĩ tũrauga hĩndĩ ciothe acerage gũkũ kaingĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa acera nĩ arĩũkaga agatũtigĩra maendeleo. Nĩguo. Asante. Thank you, maitũ. Reke twanĩrie na mũikari ũngĩ haha. Marĩtwa wĩtagwo atĩa? Nĩ tũĩ icera rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa ũteti mũingĩ mũno. Hihi nĩ mwĩharĩirie kwamũkĩra president ta mũtongoria wa bũrũri? Niĩ marĩtwa njĩtagwo Lucy wa Mbũi wa Mũriũki, na nĩ tũkenete mũno ta ikaria na Rumoro thoko ya mũtumba, na nĩ twĩharĩirie mũno kwamũkĩra president, na nĩ tũmwetereire na hinya mũno nĩgetha oke atũhingũrĩre thoko ĩno itũ, na nĩgetha tũcoke kuona ha kwenderia handũ hega. Nĩ tũkenete mũno, na no tũmũrie nginya hau hatigarĩire atuĩke wa gũtũrĩkĩria, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩingĩra narua, na nĩ tũkũmwamũkĩra na gĩtĩo na ngatho nyingĩ mũno akinya. Thank you mũno. Sekondi 30. Ha marĩtwa wĩtagwo atĩa, na mũramũkĩra president na njĩra ĩhana atĩa? Njĩtagwo Gĩkunda Morris, niĩ ndĩ mũikari wa Narumoro thĩinĩ wa thoko ya mũtumba. Tũkenete mũno nĩ gwetera president witũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo tũmũte ihinda inene mũno tũgereire changamoto thoko itũ ya mũtumba. Tũkoretwo twĩ maratathi-inĩ ihinda inene mũno, ndoro-inĩ, maĩ-inĩ, kũndũ ona indo citũ igakorwo nĩ iraurĩrwo nĩ mbura, igakorwo nĩ mbura ikaurĩrwo kũndũ gũtirĩ nginya kĩoro, gũtirĩ nginya maĩ. Twakorwo tũgereire ruo rũnene mũno, na tũgacokeria president witũ ngatho nĩ gũkorwo mũthenya wa mũthenya atwĩcirĩtie, agatũhe thoko njega ũũ, thoko tũramenya biũ biũ andũ aitũ onjoria nĩ gũkũingĩra na Rumoro, na Rumoro nĩ gũkwagĩra makĩria. Nĩ ũndũ wa mathaa, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Ikua wa Mboci. Ĩno nĩyo thoko ĩrĩa president atanyĩtwo gũkorwo agĩgĩũka gũthũrima waki wayo harĩa ũkinyĩte, arĩ ĩmwe ya thoko iria irakwo rungu rwa mũtaratara wa thirikari nene wa waki wa thoko matũra-inĩ. Mũtongoria nĩ akiugire thoko 87 irakwo gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa gatagatĩ, na ĩno nĩ ĩmwe ya thoko iria iragĩakwo na njĩra ũguo. Koguo nĩ tũgũkorwo tũikarĩte cemba na president agĩkinya gũkũ, tũgĩkorwo tũkĩrehera mwĩroreri. He ngatho Kamau wa Mwangi. Nĩ twakĩona kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere mwena ũcio, na tũkehoka riboti ĩyo tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra, nĩgetha ũkorwo ũkĩmĩhinyia na njĩra o ĩrĩa njagĩrĩru. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a mũng'ethanĩro, hamwe nao Martha Karua wa kĩama kĩa PLP, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa wa kĩama kĩa DAP Kenya, nĩ mokĩrĩire thirikari na gwĩkĩrĩra nganja mĩhang'o ya gwetha makomishoni a komishoni ya IEBC. Atongoria acio nĩ morotete President William Ruto, makiuga kwa ihinda rĩrĩ acoketie bũrũri ũteti-inĩ. Na rĩu reke tũthikĩrĩrie kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Ngamenyithio mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩwe ũrakĩaria. And yet we don't want to delay the process because we're also aware William Ruto may want this thing prolonged mpaka ikimaliza 2026 aseme songesha uchaguzi to 2032. It will not happen. Thank you. Asanteni sana. I think that is enough for today. Riboti ĩyo nĩtũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na njĩra yagĩrĩire o mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Na tũgĩtigana nayo nĩ atĩ kumana na wongerereku wa mĩtino ya barabara, rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA rugĩte makĩria ma andũ 40,000 nĩo mateire mĩoyo yao kũhĩtũkĩra mĩtino mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie rũhonge rũrũ kwanĩrĩra mũbango mũgima wa gũthomithia matereba. Mathomo maya marĩa maratabanio mwena wa Kitengela marathomithia matereba bata wa ũmenyereri rĩrĩa maratwarithia ngari, oro hamwe na athii a magũrũ kũgerera mĩkĩra-inĩ ya barabara kũrĩa mathondekeirwo. Riboti ĩno ngamenya tũkũmĩharĩrĩirio nĩ Gĩtonga wa Wambũi. Tunaendelea kupoteza watu kila mwaka, na ilikuwa ni vyema kuja hapa ndio tuwasomeshe madriver na maconductors kuhusu maneno ya road safety. Tumepoteza watu zaidi ya 400,000 kupitia as at end of last year 2024, na bado watu wanaendelea kukufa, na ni vizuri tukiwasomesha wazingatie mambo ya usalama barabarani, masharti ya barabara, wadhibiti mambo ya speed. Nä tå rahoya o NTSA ĩthiĩ na mbere na gũtũeremisha, ĩthiĩ na mbere na gũtũbundithia nĩgetha tũtige maũndũ macio matige kuoneka, nĩgetha tũtige gũte mĩoyo mĩingĩ barabara-inĩ. No, na no tũcokerie ngatho Wanarembo chairman na komiti yake yote. Tũramacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩciria na gũtũhe kamweke gaka gũcemania na NTSA nĩgetha matũelimishe na matũbundithie maũndũ maingĩ ma barabara. Tũtige gũtinda ona tũtaigua kwĩna TSA tũkahingaga wĩra atĩ tũkũmoria matigatũnyite. Mafundisho ya leo nimebeba mambo mingi. Kitu ya kwanza, siwezi nikaenda barabarani kama gari haina insurance cover, haina sticker ya inspection, governor kama haifanyi na mguu. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ o rĩrĩ ihinda rĩa mahanda rĩnyitĩte thing'a, arĩmi nĩ morĩtio kwĩhũga kwenderio mbegũ iria itakinyanĩirie ikĩro nĩguo gwĩthema gũkungĩrio wara magĩthiĩ na mbere kũgĩa na maciaro mao. Maugĩte aikari kana morĩtie aikari thutha wa gũcemania na arĩmi makĩaria marĩ andũ 120 kuma Rift Valley arĩa mahetwo hamwe nĩ mũthako wa golf kĩharo-inĩ kĩa golf gĩa Kitale Club. Marũgamĩrĩri wa kambuni ya Kenya Seed Sami Kipsior arenda ministry ya ũgitĩri gwethana na arĩa marakungĩria arĩmi wara na njĩra ya kũmenderia mbegũ cia mathara. O ihinda-inĩ o rĩu nĩorĩtie arĩmi kũhũra riboti cia ciĩko cia wendia wa mbegũ ici kũrĩ borithi nĩguo gũtharia kana gwethana na kĩhonia. Nambari moja, kuna mambo ya fake seed ambayo tunaona kama inasumbua wakulima wetu. Tunachukua nafasi hii kuwaonya wale ambao wanafanya mbegu kushi ambayo inaumiza nchi yetu ya Kenya. Tunawaomba hapa, tuwaombe, tunawaelekeza kwamba wawache mambo ya fake seed na wafanye kazi mzuri ambao wamepewa. Najua ni wachache sana wanafanya hivyo katika suppliers wetu, supplier wetu zetu wote. Tunawaomba mjaribu kufanya kuacha mambo ya fake seed, kwa sababu fake seed inaua Kenya yetu, inaua wakulima wetu, inaua na biashara wetu wote kwa hali kokote, ili tuweze kupata nafasi ya kufanya maendeleo yetu. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo tũingĩre riboti ĩngĩ ya kĩeha kũrĩa andũ erĩ nĩ marĩkĩtie gũkua na ũmwe gũtigwo akĩhonia nguraro mũtino-inĩ wa barabara barabara-inĩ nene ya kuma Kangundo gũthiĩ Nairobi kilomita 1 kuma thoko ya Nguluni kaunti-inĩ ya Machakos. Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ, maugĩte arũme acio atatũ marakuĩtwo nĩ nduthi ĩrĩa ĩratwarithagio na thibindi ya igũrũ na kũgũtha ngari nini ya mũndũ kĩũmbe ĩrageragia gũkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa barabara. Rĩrĩ erĩ acio maigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kangundo gũkũ maabitha a borithi kuma Malaa Matungulu mathiĩte na mbere na ũthuthuria wa mũtino ũcio. Ilikuwa ni motorbike zilikuwa zimekimbizana mbili, so moja ilikuwa imepita na hiyo ingine ilikuwa inajaribu kuovertake gari ambao gari ilikuwa inaingia kwa nyumbani kwao. Imegonga gari, ilikuwa na vijana watatu, wawili wameaga, mmoja amepelekwa hospitali. Hatuwajui ni wa pande gani, tunasikia ni wa pande wa Tala. So we urge the government to take the responsibility itutengenezee barabara. On that note pia tunauliza watumiaji wa barabara kila mmoja aweze kuwa responsible na ajue si yeye ako kwa barabara peke yake. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ ikundi na ngwatanĩro itarĩ cia gĩthirikari na iria cinyitaga itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie inyitanĩire nĩguo kũhũthĩra mĩgũnda ya macukuru na namba nene ya arutwo mũbango-inĩ nĩguo kũhanda mĩtĩ na gũteithĩrĩria gũkinyĩria ithabu rĩa mĩtĩ birioni 15, namba ĩrĩa president augire ĩhandĩtwo kana ĩkũhandwo gũkinyĩria mwaka wa 2032. Rĩu marathomithia arutwo kwanjĩrĩria natharĩ cia mĩtĩ, o mũrutwo kwĩgwatĩra mũtĩ ũrĩa ekũhanda nĩguo kũũtumberia nginyagia ũkũre. Arutwo matanyĩtwo kũhũthĩrwo kũhanda mĩtĩ mĩgũnda-inĩ ya cukuru ciao nĩguo gũteithia gũkinyanĩria ithabu rĩa mĩtĩ ĩrĩa president endekithĩtie. So we are establishing 10 nurseries annually in 10 schools as part of our ongoing partnership with Manu Chandaria Foundation. And each nursery that we're establishing has a capacity to produce 100,000 tree seedlings. So when you times that by 10, with this partnership we'll be able to produce 1 million tree seedlings in these schools. So schools then will be able to green their compounds, but at the same time also contribute in the greening efforts with the communities. Mũbango-inĩ ũyũ ngwatanĩro ya Chandaria, Global Fund na KCB Foundation manyitanĩire gũteithia arũgamĩrĩri a macukuru marĩa mabangĩirwo kwanjĩrĩrio natharĩ cia mĩũngũrwa ya mĩtĩ makĩendekithia kũhanda mĩtĩ ya matunda. Encourage girls to adopt the trees that they have planted so that they can not only plant but they can also nurture that tree to grow. The foundation is working with Alliance Girls School to make tree nurseries, and also to plant fruit trees and to plant trees in general. So we would like to have in 5 acres a Chandaria Alliance Girls School forest. Kũringana na arũgamĩrĩri a cukuru ici marauga mĩtĩ ya matunda ĩgũkorwo ĩrĩ ya ũguni mũnene ona yakũra nĩ ĩkũmateithia mũrigo ũmwe wa kũhe arutwo matunda na mamwe makendio nĩguo kũguna arutwo harĩ ũrĩhi wa bithi. We'll be able to sell them and then get to earn money, which will be able to promote the club, like which will be able to enable the club to grow even more. Yeah. Anira mbia thukuru na ũrĩa ndona mathukuru-inĩ maingĩ nĩ atĩ ona mbia icio ciranekana kwĩ maũndũ-inĩ macio ĩ nĩ cirateithĩrĩria nginya kũrĩha fees cia ciana ingĩ mathukuru-inĩ. Matanya nĩ gũkinyithia kũhanda mĩtĩ 5 milioni iria ngwatanĩro ici ituĩrĩirwo kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie bũrũri-inĩ. 2,000 trees so that we can be able to replenish, of course, the ones that we have had, but also bring more. So we are happy to work with partners such as the KCB Foundation, that has bought the seedlings that we're planting today. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariuki na riboti ĩyo yaku nĩyo ĩgũtũhe kanya ga kwamba gũikĩria rĩu ndũgathiĩ mĩtambo nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya na mangĩ maingĩ. Hihi nĩ ũragiĩka nĩ kwaga maĩ? Wĩna itangi rĩa poa ndũkagiĩka nĩ thĩna wa maĩ rĩngĩ, amu nĩ tũkũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa matangi maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtugĩtwo na ngerenwa ya Super Brands. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya, na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩ tũkũrehagĩra itangi rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. No ũgũre online kana ũhũre 0779 000 000 ũmũthĩ wamũkĩre itangi rĩaku rĩa poa. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Musa oririo wĩnaki onawe kana ngiri icio igana wĩnacio wĩmbukĩre mũgũnda gũkũ Happy Land Gardens Kantafu. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma main road ya Kangundo Road, na tũrakũhe mwaka mũgima kũrĩha balance. Wĩra witũ mũnene twaigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa twendie 550 na warĩha kaci tũgakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ, no o ploti o ploti ĩna taitũ yayo, ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798 555 444 waranire na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ, nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ, na ngũririkanie namba itũ wenda kwaranĩria na ithuĩ nĩ kũhĩtũkĩra 22488 na mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi nĩ acokeirie mathaga make ma wĩra ta minister kũrĩ wabici ya minister Musalia Mudavadi, o rĩrĩ bũrũri wetereire mĩhang'o ya gũthũrima minister mwamũre ũrĩa nowe mũmbunge wa mbere Geoffrey Ruku. Muturi kana Muturi ahomũrithirio nĩ President William Ruto hĩndĩ ya mogarũrũku ma ndundu-inĩ ya maminista, na kĩrĩa President augire nĩ kũremwo nĩ wĩra. Ona gũtuĩka ndũmĩrĩri-inĩ yake rũrenda-inĩ rwa X, Mudavadi nĩ atũgĩrĩtie Muturi nĩ wĩra mwega ararutĩte arĩ ta minista. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũingĩ kuma mwena wa Lelepo Kajiado ya rũgongo nĩ mateterithĩtie bata wa ũnyitanĩri wa maobithaa a borithi na mũingĩ harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ. Marĩtie igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro inspector wa ceceni ĩno na kwamũkĩra ũngĩ mũgeni wa Cuka wa Kĩariĩ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. O mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ magathĩrĩirie Inspector Oriko Yimbo nĩ ũnyitanĩri wake na mũingĩ kwa ihinda rĩtanyihĩire rĩa mĩaka 5 harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri mwena wa Lemelepo Rimpa Kajiado ya rũgongo, marĩ na ihoya o rĩmwe rĩa gũtwara ngumo yake njega kũrĩa arĩkĩtie gũtũmwo mwena wa Kĩamaina kaunti-inĩ ya Nakuru. It has been an easy time for me. You have been a blessing to me, na nikiendelea nitalia. So acheni nisilie. Tondũ nĩ akoretwo kuma hĩndĩ okire gũkũ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno, security ndĩarĩ njega, na nĩ okire akĩnyitana na community, makĩrutithania na community, agĩcokanĩria community wega, makĩingĩrana na cio thigari akorire gũkũ akĩgeria gũcionia bata wa kũruta wĩra na community, na nĩkĩo wona ngwatanĩro yuma nũmu, ũkona ona andũ nĩ maigua atĩ nĩ arathiĩ makarĩra, na tũtirĩ twaigua kũndũ kũngĩ rĩngĩ mũthigari atĩ nĩ arathiĩ arauma harĩa station ĩrĩa arĩ andũ mamũrĩragĩre. Ingĩenda kuga nĩ andũ ningĩ mageragĩra maũndũ maritũ mũno, tondũ mũndũ ũyũ hihi nĩ eteirwo mũndũ ũkuire, hihi mũndũ ũyũ nĩ eteirwo mũndũ hihi onake ũrĩ ona mathĩna make ma meciria, na nĩ mũndũ onake tondũ no mũndũ atitikĩte maũndũ maingĩ thĩinĩ wake. So no nyende kuga ithuĩ twĩ ta community nĩ twendaga kũmarehe hakuhĩ, nĩ twendaga kũmonia wendo, kwaranĩria nao. Aikari a matũũra maya ma Lemelepo matarĩirie bata wa ũnyitanĩri wa maobithaa a borithi na mũingĩ. Lakini hawa askari wetu they may not know what is happening. It's upon us, na hiyo ni mzigo ambao tumekewa sisi, tuwaambie what is happening pale kwa grassroots so that they can be able to help us kuondoa hawa wakora katika jamii na kujua mahali wako na kuondoa zile vitu mbaya ambazo ziko katika jamii yetu. Akenda thigari na community hĩndĩ marĩtĩkĩra kũgĩa na mahinda ma gũikaraga thĩ, makaria makarĩria mathĩna marĩa mekuo matũũra-inĩ, nacio thigari ikaneana mathĩna mao kũrĩ community. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũkorwo thigari nĩ magakorwo makuhanĩirie mũno na community, nayo community nĩ gwĩtĩkĩra thigari, tondũ maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa thigari na community maraihanĩrĩria ĩkorwo ĩna gap nene. Ũmenye security thĩinĩ wa matũũra marĩa thigari icio marĩ nĩ gũkorwo na thĩna mũnene mũno. We work as a team. We make this place crime free. We may not be 100%, lakini kama tutaweza kupata 95%, that's a very strong A. Nĩ haha maikĩtie rĩtana rĩa kũrũmbũiya ũgima wa meciria wa maobithaa a borithi, kuona nĩ mageragĩra moritũ maingĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgitĩra mũingĩ. Hoya ona tũngĩikia mũgambo gwĩ bũrũri-inĩ witũ, reke marorwo maheo cikaro iria ciagĩrĩire. Nĩ tũrona ona nyũmba iria maikaraga ti handũ tũngiuga it's a conducive environment, na nĩkĩo rĩmwe hakinyaga andũ makarigwo kaĩ mũthigari aikaraga atĩa, kaĩ mũthigari karĩ wa gũikara te gĩthaka-inĩ. Koguo no njuge ona gĩikaro gĩkĩ tũrĩ bũrũri witũ, anene aitũ arĩa marũgamĩrĩire matũũra maya ona mbunge itũ, rekei andũ aya mathondekerwo handũ hega, handũ ha gũikara, nĩgetha ona magĩtũrutĩra wĩra ũgima wao wa mwĩrĩ ũgakorwo nĩ ũrarora ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rimpa Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩariĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ministry ya gĩthomo nĩ yambĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gĩa kothi cia moko, kũrĩa arutwo mareka kothi ici marĩkaga igeranio ciao thutha wa mĩeri 3 na gũkorwo na mweke wa kwĩyethera mawĩra ona kana kwĩyandĩka. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo rũhonge rwa kothi cia moko nĩwe Esther Mworia nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ, akiuga gũkinyĩria mweri-inĩ wa 5 mwaka ũyũ mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrehete mathukuru-inĩ kana ũrehetwo mathukuru-inĩ ma kothi cia moko. Hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa arutani a mathukuru ma kĩbũrũri ma kothi cia moko mwena wa Nyĩrĩ, mwandĩki mũkaru wa mathomo ma kothi cia moko nĩwe ũhithũrĩtie ũũ akiuga mũtaratara ũyũ mwerũ nĩ ũkũhotithia arutwo makĩria ya mirioni 2 kwamũkĩra gĩthomo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. We want, by the end of this year, we want to have not less than 2 million youths in our institution. But that the people who will be graduating every 3 months, of course, depends on those who we will have brought into our institution. Hamwe na ũguo, Mworia akiuga Kenya nĩ ũmwe wa bũrũri mabũrũri ma Kĩarabu na Russia mararora na njĩra ya igũrũ kũmatũmĩra andũ marĩ na ũgĩ wa kothi cia moko nĩ ũndũ wa ũkũria wa iganda cia mabũrũri macio kũrĩa ũgĩ wa kothi cia moko ũrĩ na thoko nene. Industries are now looking into Asia and Africa, and for them, Africa is Kenya, and that is something we ought to be very proud of, that industries are in a hurry to come into Kenya. So it is our responsibility to ensure that as the industries fashion to come to Kenya, they will find us ready with our skilled youth and our skilled youth. Gũkĩrĩ ũguo, Mworia akiuga nĩ harĩ bata mũnene wa gũcenjia mũtaratara ũyũ kuona nĩ ũgũtigĩrĩra arutwo nĩ meyandĩka wona marĩkia mathomo mao na kũmba mĩeke ya mawĩra kuona wagi wa mawĩra nĩguo ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ na njĩra nene. Want to occasion our young people a situation where they can be able to train for a short time and be able to be certified in not more than 3 months, and they are able to go out there and work. Why are we doing this? So that as much as possible, we give our young people as much opportunity as possible to transit to the world of work. Because when they are in our institution and learning until they qualify, say, for a diploma, then we are keeping them too long before they actually can go out there and work. And we know as technical people that it is... Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makiri ma arutwo kuma irathĩro rĩa bũrũri nĩ mekwanjia kwamũkĩra maĩ matheru ma mahũthĩro kũrũmĩrĩra ũteithio ũrĩa matambĩirio nĩ Shabiki.com na Jamii. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũguna cukuru 15 cia mũthingi cia sekondarĩ na cia sekondarĩ mwena wa Kakamega, Bungoma na Busia kũrĩa maramũkĩra matangi ma rita 10,000 o cukuru. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Shabiki nĩwe Fred Afune na mũikarĩri gĩtĩ wa BCLB Jane Makau nĩ hĩndĩ mararia mĩhang'o-inĩ ĩyo ya kũheana matangi cukuru-inĩ wa St Maurice Muira Matungu kaunti-inĩ ya Kakamega. You can now clap for me since you've refused to clap for yourselves. Mna clap yote mbili, ya pamoja yake na pamoja ya Fena Pune, pamoja na Shabiki na pamoja ya wageni wote. Asante. Asante sana. Si ndio? Mimi napenda kitu ya maana sana waziri amesema. Amesema the Bible teaches us to honor our parents. Does it not say so? What is the benefit of honor? Uta live longer. You live long. So if you understand the law of honor, you don't have to pray for long life. God will give you long life. And one of the person that in this country we need to honor is the head of the state. He's a father figure to this country. Our president is a gift from God, and he deserves our honor. Jamani, si tushereke rais. Ametupatia kazi, ndio maana tumekuja. Tushereke rais vizuri. Makofi mazuri bwana. Ya rais kwa kutupatia kazi. Number 2, I bring you greetings from my boss, the Chief of Staff and the Head of Public Service, Honorable Felix Kiptarus Koskei. Munapokea? Kabisa. Munamjua? Ah. Ati nimlete? Waziri, umesikia hiyo wamesema wanataka our boss to come. All right, sawa. Mkikubali kumreceive tutamleta, sivyo? Sawa. Mnamwambia aje? Unajua ndio ametutuma. Na rais mnamwambia aje? Asante. So, I want to request the company of Mr. Fune and Waziri Harriet Shigai, of course, with my board members. It's now my privilege, my great pride, that I want to officially flag off the donation of 17 water tanks, each holding 10,000 liters to 17 public schools across Western and Nyanza, generously provided by Shabiki.com as a corporate social responsibility initiative. This remarkable gift not only addresses critical community needs, but also underscores our commitment to responsible gambling, including this firm stand on responsible gambling. And gambling is only for adults, remains for adults. To all the students, I once again offer my heartfelt encouragement that may these resources we bring today inspire you to pursue excellence, embrace learning, and build a future for yourselves and our nation. Thank you so much. I want to request the scouts. They made a request, Mr. Fune, the scouts made a request that you should buy them uniform. Mr. Fred Afune, wanaomba uniform. Wako wapi scouts? Ama walishaenda, wakuje mbio mbio. Alafu na wasichana wametuimbia kwaya. Hizi team zimefanya presentation hapa ya music. Hata wale vijana wakuimba, tunataka kuanza nao, tuwapatie mkate na soda, alafu tusonge tuende tu launch water tank. Mkuje mbio mbio. Hawa wasichana wamevaa green, wale tuko tunadance nao. Changamuka vijana wadogo. All the teams that did songs presentation, please come. Please come. All the teams that did presentation of songs, including the young men that did not sing, please come. We want to make you the first priority of receiving the gifts. Yes. And then you will escort us to launch the water tanks. Thank you so much, Mr. Fune. Our scouts wanaomba uniform. Sasa mimi ndio nakupatia microphone. Acikiragwo nĩ macini na ndakĩiguaga cũcũ rĩrĩa ahoyaga akĩhoera indo iria iturĩtwo na moko ma andũ citikĩagaga gwĩka ũguo. Ĩyo nĩ shabiki.com na jamii kũrĩa mwena wa Kakamega, na riboti ĩyo tũgũkorwo tũkĩmĩrũmĩrĩra makĩria. No tũgĩthiĩ na mbere, rũgano rwa kĩeha nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ ĩrĩa Kathiti Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki gũtumũka mũciĩ-inĩ wao na gũcina indo cia makiri ma mbeca ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na aikari a kĩhumo kĩa mwaki, kana kũringana na aikari kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana nginyagia rĩu. Maabitha a borithi makiuga atĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Boni Wathuku arĩ na riboti yo makĩria. Nĩ kĩgirĩko kĩnene kĩrĩa kĩnyitĩte aikari a mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kathite Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa nyũmba yao gũkorwo ĩhĩte na gũtuĩka mũhu. Kĩndũ thinacana na nuthu tũrona ndogo nyingĩ mũno igũrũ nĩ kũraurangaga andũ nĩ bĩndĩ maraumĩraga mawĩra-inĩ mao. Tuona ndogo tũroke ihenya tũrakora nĩ mwaki ũratumũkire, mwaki mũnene mũno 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 mũno. Nĩ tũrang'ang'anire naguo na tũrageria kũboria kũrĩa tũrabotire, no nĩ tũraremirwo. Tũrakorwo na mũtino mũru mũno tondũ tũrathire totoros. Toguo mũrona mũciĩ ũyũ wa my sister nĩ ũrabeire guothe ũrathira, na nĩ mũrona ũguo nde kĩndũ tiga nguo ici ekĩrĩte. Gũkũ magĩtara hathara ĩrĩa yumanĩte na mwaki ũrĩa ũmatigĩte matarĩ na mũciĩ thutha wa indo ciao kũhĩa makĩria. A fraction of less than 30 minutes ũrakorwo nĩ wa consume nyũmba yothe ĩrabĩa ĩrathira. Macini yake ĩrĩa arengaga ria nayo nĩwe no nginya ngĩte ĩrabĩa ĩrathira. Nĩ indo nguo ciothe nĩ mũraciona, itanda, kila gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩratigarire, mabati ma nyũmba ona indo ciothe nĩ irabeire irathira tiga nguo ĩno enayo. Aikari maugĩte atĩ mwaki ũyũ ũtumũkĩte mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na igeria rĩao rĩa kũhũrana na mwaki ũyũ nĩraringire ihiga. Gũtirĩ kĩndũ kĩratigarire mũciĩ ũyũ, Nĩ tũrageririe ũrĩa wothe tũngĩhota kuokoa no mwaki ũratũcinda hinya, koguo gũtirĩ kĩndũ tũrahotire kuoya, na nĩ kũra indo cia mamirioni ma mbeca irahĩa. Noguo mũrona my sister ikarĩte thĩ, nde kĩndũ kĩngĩ atigĩtwo nakĩo tiga nguo icio ekĩrĩte. Na kũringana na aikari gũtirĩ kũramenyeka nginyagia rĩu kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mwaki ũyũ, gũkũ maabitha a borithi makiuga atĩ ũthuthuria nĩwambĩkĩtwo na nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mwaki ũyũ. Aikari morĩtie atongoria ao kũnyitanĩra nao makĩria rĩrĩ gwatumũka ũgwati, kuona atĩ ũnyitanĩri wao nĩguo ũrarigĩrĩirie hathara nene makĩria. Nyũmba ĩno ũguo ĩbĩte nĩ ngoretwo ngĩmĩona ĩte hĩu, nĩ nyũmba ĩna mũigana mũnene, indo iria ithĩinĩ vamwe nayo athara yothe nĩ kuma mirioni 2 kũthiĩ na igũrũ, iria tũrona na maitho maitũ na iria tũrobata gũtaratara no onakorwo ti actual. Tũngĩũria atongoria aitũ moke matũteithĩrĩrie nĩketha tumie nĩ bingo ya mbura, ũndũ ũyũ nĩ ũrenda wĩkwo very urgently nĩketha tũmũthengie mbura-inĩ na ciana ciake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Muthoni wa Ithanjĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi kĩa macani gĩa Gĩtugĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ etĩagĩra nĩ gũkorwo rungu rwa ũtongoria wake mwaka wa 2023 gĩthĩi gĩkĩ nĩkĩo kĩarehire kana kĩarĩhire bonathi ĩrĩa yarĩ igũrũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Muthoni arauga wendi wake wa kuona ũgarũrũku rũhonge-inĩ rwa thũgũrĩ ya macani nĩguo ũtũmĩte ende gũtuĩka mũtongoria, akĩhoka kũhe arĩmi macani gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njehia. Na arĩa marĩ kuo nĩ twamarutire. Muthoni wa Waithanjĩ nĩwe gwa kahinda gaka ũrĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria gĩthĩi-inĩ kĩrĩ ngumo kĩa macani gĩa Gĩtugĩ mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, gũkũ akĩheo gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ. Muthoni aratũtarĩria thabarĩ yake ya gũtuĩka mũtongoria rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani ndĩarĩ bange, ĩndĩ nyota wake wa kwenda kũrehe ũgarũrũku nĩguo ũmũhotithĩtie gũkorwo gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria gĩthĩi-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩtugĩ. Bodi ya Gĩtugĩ tũrĩ atumia erĩ na andũ arũme atatũ, na ona no wone support ya andũ arũme aya atatũ kũrĩ atumia, tondũ korwo matianyendaga ngorwo ndĩ chair lady, tondũ nĩ gũthurana tũthuranaga rĩ, matingĩagĩthurire o ũmwe wao tondũ nĩ atatũ na tũrĩ atumia erĩ. Nĩ ngoragwo njĩkĩrĩire mũno bata wa gĩtĩo kũrĩ mũndũ o wothe, na gĩtĩo kĩu kĩaingĩra andũ nĩ marutaga wĩra wega mũno na magathikanĩrĩria. Na ũndũ ũmwe tuonire nĩ atĩ quality itũ nĩ yagĩrire mũno, na tũgĩkorwo na cai mwega mũno, na maciaro mamwe tuonire nĩ gũtongoria bonus ya 2023. Rũhonge-inĩ rũrũ ti kaingĩ atumia makoragwo mehokeirwo iturwa cia ũtongoria, no kuona Muthoni nĩ arikĩte kĩharo-inĩ kĩu, arauga nĩ amenyete imwe cia itũmi iria icangagĩra atumia gwĩtigĩra. Aingĩ nĩ maregaga kũrũgama nĩ ũndũ nĩ kũrĩ kũhakwo ndoro kũingĩ mũno, kũũru kũũru. Atumia nĩ mahũragwo mũno, ona no ngwete ta Kawĩra wa Mĩrũ ũrĩa ahũrĩtwo na gĩtũmi kĩnene nĩ ũndũ nĩ mũtumia. Koguo atumia marĩ ibuku rĩrĩa macirithagio narĩo gũkĩra andũ arũme. Na ona hĩndĩ ya gĩthurano atumia aingĩ nĩ maugaga aca, niĩ ndikwenda kũhakwo ndoro. No mĩhĩnga ĩno ti ũndũ kũringana na Muthoni wagĩrĩirwo nĩ kũguoyohia atumia, tondũ angĩkorwo mũndũ arĩ na rĩtana rĩa ũtongoria kũrĩ na ũgarũrũku angĩkinyanĩria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwarĩrĩria. Mũthũngũ augire mũndũ ũrĩa wĩkĩraga kĩratũ nĩwe ũmenyaga harĩa kĩmũhihinyaga. Atumia rekei ndĩmwĩre, no ithuĩ tũngĩhota kwĩyarĩrĩria. Koguo nĩ kwagĩrĩire mũno tũrũgame na twarie tũtekũigua guoya, ona twahũrwo. Kũrĩ o matahũrĩkaga, kũrĩ mahũrĩkaga na makahotwo, no arĩa matahũrĩkaga rĩ no mathiĩte na mbere, na nĩ kũrĩ ũhotani mũno harĩ kwĩrũgamia na kwĩyarĩrĩria. Arauga bũrũri nĩ wonanĩtie wendi wa kũnyita atumia guoko magĩetha mweke wa gũtuĩkania makũmbĩ-inĩ ma gwetha iturwa cia ũtongoria, na arĩa mahotanĩte makonania na ciĩko atĩ atumia no mahote. Bũrũri ũyũ nĩ ũkoragwo na program nyingĩ mũno cia kũhe atumia hinya, women empowerment. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩonaga atumia makĩongerereka ũtongoria-inĩ. Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo affirmative action ta gĩtĩ kĩa woman rep nĩ kĩambatĩtie atumia aingĩ mũno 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 mũno. Thĩinĩ wa macani gũtirĩ affirmative action, na no ngerie ona kuga korwo no tũkorwo na affirmative action ĩyo, bodi iria itarĩ atumia iringĩrĩrio cithure atumia, tondũ ti itherũ atumia nĩ marehaga ũndũ harĩ ũtongoria. Mũtumia wa gũthurwo arĩ mũtongoria akoragwo arĩ njamba na arũĩte mbara nene mũno, koguo kaingĩ matinainagio mũno nĩ gũthogothwo, nĩ gũthigithwo. Rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani, Muthoni aratarĩria atumia maunagwo guoko tene o kuma mĩciĩ-inĩ yao, ũndũ ũrĩa arauga ũngĩcenjia nĩ ũkũhe atumia hinya wa kwĩyũkĩrĩria ona makĩria. Mũgaĩre atumia anyu macani rĩrĩa mena hinya, rĩrĩa marĩ anini, monjorithie, matikũra, tondũ ngwĩciria athuri rĩmwe nĩ monaga ta atumia mangĩũra marĩ anini mangĩgaĩrwo macani. Mamahe kamweke kau, na mũtumia arĩ kuona kamweke ga kuonjorithia mbeca, mbeca icio icokaga kũrĩ bamĩrĩ. Koguo nĩ ngũmũthaitha mũno andũ arũme mũhe atumia anyu macani, na magĩa macani nĩrĩo marĩhota gũthurana na gũthurwo. Matangĩgĩa macani matingĩthurana na matingĩthurwo. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Muthoni wa Waithanjĩ, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Reke twambe tuikirie o hanini ĩndĩ nĩ tũracokereria rĩngĩ nĩgetha tũke tũkũrĩkĩrĩria marĩa tũkĩrĩ namo. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangi Ngigĩ na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuks, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana we wĩ diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie, ũkai mũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ũka ũtũcerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total petrol station, kana ũtũhũrĩre thimũ 0709 888 222. Ũka ũigithie na Maridadi Investment Cooperative na nĩ ũgũkena. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ndakaire Jehova nake akĩnjigua na akĩhingia kĩrĩko kĩrĩa anjĩrĩire, nayo ngoro yakwa ĩgĩkena nĩ ũndũ ũcio. Nĩacenjetie kĩrĩro gĩakwa agagĩtua gĩkeno, nĩahumbĩte riri igũrũ rĩa maũndũ macio mothe anjĩkĩire. Nĩacenjetie gĩconoko gĩakwa kĩrĩa ndarĩ nakĩo na agagĩtua ũira, na nĩkĩo ngũmũtũũrĩra tene na tene. Kwĩgwatĩra ndakaire Jehova ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 288 hash. Uria weira we mwenyewe uguo niguo gukorwo. Ndukareke mundu a define uria wetagwo kana kuria uguthie. You know you are what you ingest. Koguo ngĩkorwo thikagĩrĩria maũndũ marĩa mothe ũrerwo kwanyu gũtahana gũtigakorwo rĩ gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ. Wĩtĩkie ũcoke ũhinge matũ ũhingũre maitho maku Wone kĩrĩa ũrenda gwĩka atĩa. Tiga kuona haha ona kũrĩa ũrenda gwĩka atĩa. Gũkinyanĩria. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Nĩ ngatho mwĩroreri no tũgĩthiĩte na mbere wega nĩ twacokereria getha tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũkĩrĩ namo na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ itũra rĩthinĩkanĩtio nĩ kĩeha gĩa gũkua rĩtwa rĩtangĩcirĩrĩrwo no nĩ ũndũ ũrehetwo nĩ itũmi itiganĩte cia ikuũ na mũrigo wa andũ aingĩ arĩa maikaraga na marũrũ ma mũrimũ wa kansa. Rĩaki nĩ itũra rĩrĩ Igembe ya mũhuro kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa ikaya rĩa aikari nĩ gwakĩrwo ceceni ya gũthũrima mũrimũ wa kansa kana waithĩra wa ndwati. Nĩacerete itũra-inĩ rĩrĩ na gũtũcorera mbica ya kĩgirĩko kĩa itũra rĩrĩ na makĩria nditi ya gwetha ũrigiti wa mũrimũ wa kansa. Riri, ũthaka, magetha ma mĩgũnda ma irio na macani macokagio thĩ nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩbandĩkĩtwo itũra rĩrĩ Cancer Village, itũra rĩrĩa rĩ Igembe ya mũhuro kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ rĩna ũingĩ wa atongoria ma itũra itiganĩte thirikari-inĩ nene na thirikari cia kaunti no mateta ma aikari o gwakĩa gwatuka nĩ kwaũrwo mũrigo wa rĩtwa rĩrĩ amu nĩ itũra rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mũrimũ wa kansa kwa ihinda iraya. 2020 tulikuwa na watu wagonjwa wengi ndio mpaka tukapewa jina Riaki Balance Cancer. So then hii jina hata tunashindwa kama tutaendelea kuitwa hivi na usaidizi bado hatupati. Ukitembea manyumbani, huwezi tembea nyumba zaidi ya 10 bila kukuta hiyo kesi ya kansa. Watoto, hata watoto wanazikwa na kansa hapa, wamama wanazikwa na kansa, wazee wengi wamekufa hapa. Hata ukienda manyumba mengi utakuta ni wamama tu, wazee wameenda na ni kansa tu. Kuwa hii ugonjwa imezidi hapa, ni kama huu ugonjwa ulirushwa hapa, na serikali tunawaomba sana mtusaidie, kwa kuwa tunajaribu hata kwenda kupeleka mgonjwa hospitali inazidikana kabisa. Inoro TV tutuikanĩtie itũra rĩrĩ kũgeria gwetha kĩhumo gĩa kĩgirĩko gĩkĩ na mwĩgarũrĩre wa aikari. Mũciĩ ũyũ tũranyitwo ũgeni nĩ Lydia Muthoni ũrĩa wĩna igũtha rĩa kũrwo nĩ andũ erĩ gĩtũmi arĩ marũrũ ma mũrimũ wa kansa, nyina ũrĩa warĩ na kansa ya nerves na nyina wa mũthuri wake ũrĩa warĩ na kansa ya kĩara, no kĩronda gĩake gĩtirĩ kĩahona nĩ ruo rwa kuona aikari aingĩ a itũra rĩrĩ makĩgirĩka nĩ ndwari ĩno hatarĩ ũteithio maumaga na njĩra. Hata mama yangu alikuwa ameathirika, jirani wangu wengi walikuwa wameathirika na mpaka wa saizi wakaaga, hatuna wao sahi walisaenda. Sasa tunataka wale wamebaki at least washughulikiwe kwa haraka. Mita nini kuma muciĩ kwa Muthoni tũratũngwo nĩ Ezekiel Bundi ũrĩa nake rũgano gwake ti ngũrani kuona rĩingĩrĩro-inĩ rĩa gwake nĩ mbĩrĩra ya mũtumia wake ũrĩa nake watorirwo nĩ kansa ya rũrĩmĩ, no ngoro yake ĩtũire ĩinamĩte nĩ ciĩranĩro cia thirikari iria itahingĩtio cia kũrũmbũiya arwaru a mũrimũ wa kansa makĩria itũra rĩrĩ rĩrĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku merĩrwo ceceni ya gũthũrima mĩrimũ ya kansa. Mke wangu aliugua ugonjwa huu kwa miaka 3, lakini nilitumia zaidi 3,000,000 na kitu, kwa sababu alikaa huko Kenyatta miezi 9, miezi 6, kula, kunywa mandawa, pesa, transport, malazi huko. Mũciĩ kwa Mwenda Mũkinda ihoru nĩ rĩa kansa ya mũthiori kũmũtoria kwa mĩaka 6 ũndũ ũrĩa atangĩhota kumagara gwetha umithio mũrigo ũrĩa atigĩire mũrũwe ũrĩa nake ũrandĩkĩtwo nĩ USAID, no thutha wa bũrũri wa Amerika kweheria ũteithio waguo gũkũ bũrũri-inĩ rĩu atigĩtwo agĩetha ibarũa iria arauga ti nyoneki nĩguo kũrũmbũiya mabata ma ithe. For now SHA ifanyi kazi yoyote, ni sisi tu tukienda kibarua. Juu mimi nilikuwa mmoja wa USAID, kwa USAID leni tukafagiliwa. Kwa hivyo saizi nikuenda kupiga kibarua kwa kinchinji na sipati kwa identity information ya misconducting in the community. Kila mtu ananiita daktari na wewe simnipea kibarua. Ona kũrĩ ũũ Kimathi augĩte mwĩgarũrĩre wa mĩambato na mĩikũrũko ya gwetha ũrigitani ũmatũngĩtie kũrikarika mĩhuko-inĩ yao kwamũkĩra motungata maya, kuona mũbango wa SHA ndũramahũra njeki kũringana na marũa maya ma thibitarĩ ũrĩa ũmatwaraga kũhoya ũteithio wa gũkuo nĩ marori kũrehwo Nairobi gũkinyĩra ũrigitani, kuona thogora waguo ũmathinĩkanĩtio na thengia wa mũbango ũyũ gũthiĩ na mbere na kũhũrĩrwo ndebe. Imekuwa kali juu mapato yetu ni chini sana. Hatuna mapato mengine, ni kuuza mandisi, kuuza ng'ombe na mashamba na kuku hizi unaona hapa karibu, ili apate kufika hospitali. Kuna wakati tunaenda tunalala kwa basi juu hata ku afford ile gari iko na spindi kulingana na ndenjeto iwezi, hatuwezi fikisha hapo. Juu saizi tutatumia lori, tunaenda kama mzigo ili tufika Nairobi Kenyatta Hospital tupate services, na hali yake inakuanga ngumu sana kulingana na umri hata wake. When NHIF came in and started covering cancer, we started now realizing that we could actually treat cancer in this country. NHIF was not adequate. We needed it to be improved. And it was giving something better than nothing. To be honest, when SHA came in, it has made a lot of difference in that all the efforts that we had made had now almost collapsed. We are not longer treating cancer the way we used to treat. Hapa kwetu Meru, ningewauliza tafadhali, mahali popote mlipo, tujiandikishe kwa mradi ama kwa program ya serikali ambayo inaitwa SHA, ndio zote tupunguze pain ya malipo ya health, especially kwa hali ya kutibu cancer. Makiumagara gĩcagi-inĩ gĩkĩ gũkinyĩra ũrigiti kaunti-inĩ ya Nairobi maumaga na mwĩhoko mũnene wa atĩ nĩmegũtũria ndamathi ĩno ĩrĩa ithinĩkanĩtie itũra rĩrĩ rĩa Riaki kaunti-inĩ ya Meru na rĩrĩa rĩũĩkaine ta Cancer Village. Ĩndĩ mwĩhoko wao ũcokaga gũkirimanio nĩ ũtingiaru ũrĩa ũgũmĩire mũbango wa SHA, makiuga ndũramarũmbũiya ta mũbango wa nahau kabere wa NHIF, magĩthiĩ na mbere na gũtara hathara ya gĩkuũ o kiumia thutha wa kĩrĩa kĩngĩ. Ĩ hihi mwĩciragia nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mĩrimũ ĩno? Ukiangalia hapa nyuma kwa hii kijiji kuna kitu ilitoka juu ikaanguka karibu na maji, na ukiangalia hako kamto kutoka hapo kwa hiyo kitu ilianguka kuteremka hapo hako kamto, unaangalia watu wenye wanakunywa hiyo maji. Tumepoteza watu kama watu karibu 10 kutokana na hiyo kitu. Kitu ingine walikuwa nasema maybe ni lifestyle yetu, maybe vitu zenye tunakula, maybe miraa, maybe mandawa zenye tunatumia kwa mimea yetu. Ikiwezekana vile visima tunatumianga huku piwa vinakaguliwa, na hata ile chakula tunatumianga tuwe inakaguliwa vizuri, tuone kama shinda inatokanga wapi. Wataalamu kuna wakati walikuja wakasema hivi visima, sababu hapa kuna visima mingi. Wakasema hivi visima viko na kemikali ambazo hatujui ni nini, hatujui nini ilitengenezwa hapo. So sisi huwa tunafikiria tu vile walituambia ni kemikali, lakini bado tunaomba serikali ikuje tu ifanye nini, ichunguze. Oho kimwe gĩa kĩrĩa marekwĩra kuongerera namba ya arwaru a mũrimũ wa kansa nĩ mabati maya ma mũthemba wa asbestos marĩa me thukuru-inĩ ĩno, marĩa kũringana na ũthuthuria macũngagĩrĩria kansa ya mahũri, kansa ya matumbĩ ma ũciari, oro hamwe na kansa ya gĩthũri na ngoro. Kuna shule ambayo siko hapa siko na asbestos na sime affect sana tuna, na sina inajulikana kama hizo zinakuwa one of the causes ya kuleta hii magonjwa. Kwa hivyo na hizo ni gharama kubwa sana za kuweza kudispose hizi asbestos. Tunaomba serikali tu isaidie shule zetu kama ile ya Mwamba ambayo iko na hiyo shinda, waweze kutusaidia kuweza kudispose. No kuringana na Professor Nicholas Abinya uria ni mutaaramu wa kansa, uthuthuria baranginyo na wa ihinda iraya ni ubataranagia hoka ni gukindira itumi iria icũngagĩrĩria mũrimũ wa kansa, akiuga ndariri cia mũrimũ ũyũ ciĩyũmbaga o ta cia mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, gũkũ akĩũria mũingĩ gũtua gũthimwo mĩrimũ ĩtiganĩte mũtugo wao. Because cancer is not one disease. We have more than 100 different types, and if you subdivide them again, you go to 200. Each of them has maybe slightly different exposure, what is called risk factors or exposure factors that can be responsible. But knowing exactly what has caused an individual is an uphill task. You can hardly tell. Okay? So for you to know, like somebody says, Yes, this my area, people are dying from cancer in my area, cancer is common there. Simply because you have seen your auntie and an uncle die from cancer, that does not mean that that area is cancer prone. The only scientific way of knowing is when you have mature data from a properly constructed registry that will tell us with the time, and it's not something you do for 2 days. Ona thabarĩ cia gũka kaunti-inĩ ya Nairobi ikĩritũhagĩra aingĩ, arwaru mekoraga haceke mathiĩ gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Meru Level 5 kuona mũthia mũthia no marĩtũmwo Nairobi, ũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ugĩte ndũrĩ na icoka njiganu cia kũrĩkĩrĩria mũtaratara wa ũrigitani wa mũrimũ wa kansa. That we are able to do surgeries here and we are able to offer chemotherapy here. The only bit that has been affecting us is where we do surgeries here and we refer patients to Kenyatta National Hospital for radiotherapy. What you've clearly put across that going forward, we are going to have a machine here that is called radiotherapy machine that is going to help our patients who suffer to go to Kenyatta. And going to Kenyatta is not only for radiotherapy. You are going to Kenyatta first of all to book, and then you are given another time to come and seek treatment. And our patients have suffered a lot. Gavana wa ihinda rĩrĩ Isaac Mutuma ena itanya rĩa gũkinyũkia makinya mbere gũkĩra wathani wa nahau kabere, agĩikia ihoya kũrĩ honge cia thirikari na iria itarĩ cia gĩthirikari kũnyitanĩra na gwaka ceceni ya ũthuthuria ya mũrimũ wa kansa ya kũgeria gwetha kĩhonia gĩa kũnyihianyihia marũrũ ma mũrimũ ũyũ ũrĩa ũtuĩkĩte gĩtango kaunti-inĩ ya Meru ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũtongoria harĩ kaunti ĩrĩa ĩna arwaru aingĩ a kansa. Kwa hivyo ningeuliza wafadhili, development partners, especially in the Directorate of Private Public Partnership. Tunajua there was an initiative that was started by the previous government. I would request that we revisit that initiative ndio tuweze kuleta the Cancer Research Institute hapa Meru, mradi ambao ulikuwa wa karibu 2 billion, kwa sababu Meru ndio tunahitaji such assistance na si kwingine. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Meru, njĩtagwo Waithera wa Nduati. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũgĩtwarana na ithuĩ nĩguo tũkĩrore marĩa namo tũrakĩrĩkĩrĩria namo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩranĩire gũcokereria kwa waki wa kĩharo kĩa Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua ũrĩa wahota kũneanwo kũrĩ rũhonge rwa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ ũrekereirio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mbirarũ nĩwe Patrick Mariru, ũrĩa uma na minista wa ũgendi Rebecca Miano makĩnyitwo ũgeni nĩ gavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha hĩndĩ ya icera rĩa gũthũrima tabarĩra cia thirikari kaunti-inĩ ĩyo. Waki wa kĩharo gĩkĩ ũrĩa wanjĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2013 ũkoretwo ũkĩrũgamio mahinda kwa mahinda kuma wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana kũrĩkia mĩhang'o ĩno. Nĩ makĩria ma mwaka ũmwe rĩu kuma President William Ruto eranĩra waki ũyũ no ndũigana kwanjia gũkinyagia rĩu. Angorwo nĩ mĩradi ta stadium nĩ gũgũkorwo na handũ andũ megwĩka practice ya mĩthako ĩrĩa yagĩrĩire na maũndũ marĩa mangĩ mothe mekagĩrwo stadium. Ũhoro wa stadium nĩ twamĩona na he wĩra mũrute kũu kaunti yarutĩte nayo no twahoire support nĩgetha tũheo kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩ mĩteng'erie rĩke na ihenya na nĩgetha ĩhote gũteithia sportsmen na sportswomen a Nyandarua na nĩwakĩigua nĩgũtũmanĩte nĩgetha mone harĩa ĩkinyĩte nĩgetha tuone tũngĩteithania. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ coach mũnene wa timu ya bũrũri ya airĩtu ya mũbira wa magũrũ Beldin Odemba nĩarĩkĩtie kũmba timu ya athaki 23 arĩa marathiĩ gũthaka ngucanio ya kĩũrata na timu itiganĩte bũrũri-inĩ wa Ivory Coast. Odemba nĩarĩkĩtie gũkuruhania timu-inĩ athaki ta Anora, Vivian Nasaka, Lucy Kwekwe na Faith Boya arĩa mahetwo kanya gũcoka timu-inĩ ĩno thutha wa gũtigwo nja rĩrĩa Starlets yathakire na timu ya Tunisia ũgeni-inĩ harĩ ngucanio ya gwetha tigiti Ũhoti wa gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia WAFCON. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ o ũguo, Odemba nĩ ekwaga ũtungata wa Captain Dorcas Shikobe ũrĩa ũrahonia nguraro iria agĩire agĩthakĩra kĩrabu gĩake gĩa Shrines Greneva ya bũrũri wa Ngiriki. Timu ĩno ĩkauma gũkũ bũrũri-inĩ wa gatatũ gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Ivory Coast. Na riboti ya mathako nĩyo ĩgũtũhe kanya ga gũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ka mohoro ma Inoro mĩaraho. Mohoro mangĩ tũkũrĩkia gũcemania ciĩhanda thaa 10 namo nĩ matemo ma Inoro. Ngwĩre ũgĩe na wĩroreri mwega. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Muthenya wa kerĩ tarĩki 1 wena mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni front office manager Nancy Masia kuma Thika Institute of Business Studies ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Jiomotion na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stalled projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jiomotion na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Muthenya wa gatano tarĩki 4 wena mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni director wa Njikwa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Mwathani nĩndarengerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai ndoka ndĩnyiĩtie ũtanandoyo gĩmbĩ Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. We ũndokagĩria rwĩga rwa muoyo o rũcinĩ Ngai. Atĩrĩrĩ, ũrekaga ciĩga ciakwa cia mwĩrĩ ikũnjũke, ngahota kuma gĩtanda-inĩ na ngoimagara. Ndoimagara ndũrekaga njikie ngundi rĩera-inĩ oro ũguo tũhũ. Ũndiragĩra gĩthiri gĩaku ũihũrĩtwo nĩ tha. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Kwĩgĩra mahoya ma cũcũ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812 *789#. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ woragire rĩa? Ĩcio Mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amuka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ? Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Reke ngwire ndakwirire ma akorwo tiwe ma hatirĩ mũndũ ũngĩ ngenda na hatirĩ mũndũ ũngĩ ngahe chance thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa akorwo tiwe na makandikahota kwenda mũndũ ũngĩ na nĩ wĩ wega mũno Njeri ndakwirire nĩ ngũgweterera nginya ũrĩkie cukuru ũkaigana wĩnja mwaka wa kerĩ ndũraga ma ngũthaithaga ũnjĩtĩkĩre na ũhe kanya na nĩ wakwa ũrĩa ngwendete nĩkĩ kĩũru Njeri? Rĩu rĩ we wĩna thĩna ndũrĩ nyũmba ndũrĩ nyũmba ndũrĩ wĩra ũtũraga ibarũa future itũ ĩha ti mũgũnda ndũrĩ ndoka gwaku gwambiri gũka kũrĩmia mabuti ngĩraragĩra. Ningĩ thikĩrĩria thĩna ndũrĩ mĩri na harĩa ikagio tiho ĩgũaga Njeri. Koguo he kanya tũtuĩke wa gũkorwo tũgĩaka mũciĩ witũ reke twake mũciĩ nawe we nowe nyendete hatirĩ mũndũ ũngĩ we nowe wĩ ngoro-inĩ yakwa onawe ndiũ kana nĩ ũrĩ wakora ndũgamĩte na mũndũ ũngĩ na gũkũ nja nĩ ũrĩ wanyona? Ndirĩ ndakuona ndirarega no rĩu rĩ wĩna thĩna ũtũraga ibarũa ndũkĩambia ũgĩcarie kawĩra no ũkĩambia ũgĩake at least maica makĩagagĩre hanini hau hangĩ rĩ no tũkĩoyane rĩu gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo hau nĩwona tũgĩtwarana rĩu njĩra ĩka atĩrĩrĩ he kanya na mũgĩkũyũ aigire atĩrĩrĩ mwana okaga na thani yake he kanya twambie mũtũrĩre from zero na nĩgetha tũtuĩke wa gũkorwo tũgĩaka mũtũrĩre witũ wega tiga kũndega Njeri. Aca niĩ ndigũgwĩtĩkĩra ndigũgwĩtĩkĩra ona hanini tondũ nginya kũni maintain ndũni maintainaga mũthenya ũngĩ njĩraga gũkũhoya mbia cia njuĩrĩ ĩno ngĩndĩte mũtwe ndakũhoire 1000 ũguo waheire 100 waiguĩte kũguo waiguĩte 100 rĩakĩndĩte kĩ? Rĩu my sister wathiĩ kũ nyingĩ na kũnjĩte gũtinda nyũmba ũmũthĩ? Oh, ndathiĩ kĩama. Kwĩna kĩama tũrambirie. Oh, okay. Ĩĩ na kĩama kĩu tũraruta o mũndũ 1,000. Ah, na nĩ ndĩrecirĩtie kaũndũ ta kau ũrĩa ũngĩra my wife. Tondũ ũhoro wa gũtinda nyũmba ũguo nĩ hekwenda mũtumia aimagare matigue na atumia arĩa angĩ ake amenyaga 1 2 3 tondũ rĩu ona atinda nyũmba rĩ akamenya maũndũ mamwe atĩa nĩ gũkaga kĩũndũ ta rĩu for example ũngĩona kaũndũ gakũhanĩkĩre rĩ na ndũnyitanĩte na atumia itũra rĩ nĩ gũgĩgũteithia Ndĩrakwĩra ciama nĩ iteithagia ona mbeca itingĩoe karute wĩra nĩma no mũtumia ta ũcio angĩthiĩ ona na atumia arĩa angĩ mahikare hamwe rĩ magatereta 1 2 3 rĩ ona gĩkagĩa na kaũndũ atĩ nĩkamũteithia rĩu koguo mũndũ ũyũ aikare ngwĩra okĩra kĩ mũtiũraga kĩ gĩtiũraga nda brother tamwarĩrie ona nĩngũhota nĩngũmwaragĩria twĩ nyũmba ngamwĩra kamũgũnda karĩa ndĩragũrire na haha rĩ ndĩragũrire na kĩama tondũ waruta 1000 ĩyo rĩ nĩwona nĩ ũkũgĩa 50,000 kĩenyo na kĩenyo ũkonganĩrĩria ngeka atĩa na kĩrĩa wĩ nakĩo ĩni na tigana na kũnganĩrĩria tati na gũkorwo na ngwatanĩro na andũ gĩkoragwo kĩndũ gĩa bata mũno nĩma no rĩu tũgũtũra ũguo kĩu nĩkĩo ndarĩ nakĩo na rĩu ũcio nĩguo ũtonga wakwa na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũhe kanyaĩ na nĩgetha tũtuĩka nyingĩ indo nĩ gwetha ciethagwo nyingĩ wanjĩtĩkĩra ĩ ũrĩa ũrĩthiaga ũgetha ciringi yaku na niĩ ngetha yakwa tũkonganĩrĩria na tũtuĩke gũkorwo tũkĩambia mũtũrĩre Njeri. Niĩ wa mbere niĩ ndingĩgwĩtĩkĩra tondũ wa mbere ndĩrĩtwo na thĩna baba witũ atũraga ahacũraga rĩu ona niĩ tũrũgamanĩte niĩ nawe rĩ nĩ kuoneka niĩ ndĩna riri gũgũkĩra we mũhikania ehe niĩ kaba ndũre gwa baba witũ. Tiga kuga ũguo na tiga kwenda ngũthaithe mũno Njeri thikĩrĩria na ũhe tu kanya nĩgetha ngũpruvĩre wendo wakwa kũrĩ we ũguo noguo ingĩhoya niĩ wendo wakwa kũrĩ we atĩ we atĩ we rũgama gũtirĩ ũndũ niĩ nake gũtirĩ ũndũ niĩ nake na Njeri ndagĩka 5 ndigakuone ndigagũkore haha we ngoro ĩkĩte wothe ngwĩrire we nawe kĩng'ori rĩ ugĩte ũkũnyarira nginya rĩ kĩng'ori gĩa thĩna mũtheri ona waigua gũkorwo nginya ũgĩtwo thumuni kana ndururu gwakwa gũtinda ũkinya we kwanja ndiũĩ mũirĩtu waku mwĩkaga nake atĩa He rĩu niĩ nĩngũkũhoya ũreke tũingĩrane nake tũthiage kĩama nake niĩ ingĩkĩraga atĩa tondũ ona kũringana na ũrĩa muonaga rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ maũndũ maingĩ ona rĩu kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩ na gũkũ nja onawe ũkorwo na wasiwasi brother nĩ warathimirwo na mũtumia kĩheo kĩega nĩ kahoreri kairĩtu gaka mũirĩtu ũcio reke ngwĩre my sister Kigerio kiria ndari nakio nigetha ndimwone nigetha atuike nietikira. Hari haritũ. Ona ti arũme aingĩ mangĩhota. Tondũ kũmũingĩria nginya kũmũingĩria box nigetha etĩkĩre nginya gũtuĩka atĩ nĩahika. Tondũ nĩ ndamũrorete ngona tabia ciake ngona mũirĩtu thĩinĩ wa itũra igima. Ona ndigũciria kana kwĩ mũndũ wĩ mĩtugo na mũndũ wĩtuĩte ta mũndũ ta kairĩtu karĩkũ. Ngĩmũhikia ona ndakonera mĩingĩ mamwethaga na amaregire othe niĩ no Ngai reke njuge nĩ Ngai tondũ nginya ngĩgatuĩka atĩ nĩetĩkĩra twagianĩte mũno. Gĩkĩ nĩ kĩheo Ngai no tondũ niĩ ndahoete Ngai ahe mũndũ mwega na mũndũ tũkũhota gũteithania Ngai nĩ aheire mũndũ ũrĩa ndendaga. No na nginya twoka mũciĩ tuonaga ta tũrĩ ona mami na mami witũ ndatũire gatũtugaga wega biũ mũno mũno mũno. Mũirĩtu ũyũ ma nĩ kĩheo. Tareke nyambe ndeng'ere kĩama ĩ ndikathiĩ kũbainwo nĩ ngũka hwainĩ nĩ tũkwaria. Wethiĩ ũke wĩbangĩte wega tũkwaria nĩgetha maũndũ mau ndaigua maũndũ mau ti moru. Sawa sawa. Haya. Riu muthe ngurie i tendenara na muiritu waku i thina wiku muiritu wakwa ndangihika thina-ini ndangihika thina-ini ndangihika kwanja we aike kuu kwanyu guka wanyu akuire ni kwa ciako mama guo aragirwo ni ndigana muthenya ungi haha so so wanyu arumiwo ni ngũngũni gũtũ ni akuire muthe acoke hike mwari wakwa hike gwaku tathikiriria thina mutheri tathikiriria ni ndirakuhe gitio wita muthuri ndigũkĩenda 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 gĩtĩo gĩaku ndikwenda ndũgĩthikĩrĩrie nĩ ndia gũthikĩrĩrio nawe ona niĩ thikĩrĩria na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ndĩrakũhe gĩtĩo wĩta baba wa mũirĩtu ũrĩa nyendete na ndingĩenda gũgũcokeria ũndũ mũru ndingĩenda gũgũcokeria ũndũ mũru tondũ ti gĩtĩo nona tondũ wa rĩrĩ mũthereke ngwĩre ona mũirĩtu ũcio aikara nake hau hatirĩ mũndũ ũkũmũhikia kũu we ndũmũhikia mũirĩtu ũcio ndĩmũrerete atarĩ nyina ngamũthomithia college rĩrĩa arĩkia nĩgetha athiĩ wĩra athũkũme andehagĩre kĩndũ wacoka amenya ũkũmuoya ũmũtware thĩna-inĩ handũ reke mũirĩtu wakwa aikare gwakwa ahe mbeca. Sweetheart, my dear, ai, ũrĩ nyũmba? Hey, sasa. Watinda atia? Wega. Oh, ona mũtatu ngawa nake nĩ my sister. Anjĩra thiĩ kĩama, ciama ici atumia. Ti kĩama ningĩ. Nĩ ciama ici atumia ngurubu. Na nĩ anjĩra na ndaigua kaũndũ karĩa anjĩra karĩ kaũndũ kega. Kaya kwĩra atĩa? Ona nĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, we nawe ũikaraga ũrĩ o wika, ndũkanyitana na andũ, tiga we ũikaraga o nyũmba ũrĩ o wika gũkũ. Rĩu gũkũ ndĩranyitanĩra na Nĩ wagĩrĩirwo rĩrĩ gũikara wĩ ika, ũmenye wĩ ika na ũngĩnyitwo nĩ kaũndũ ndũngĩhota gwĩka wĩ ika. Ta rĩu ona ũngĩoya mbeca hau itingĩhota gũkũrutĩra wĩra. No the moment matũngana na andũ atumia itũra, twĩ kũndũ gũkũ wĩ mũgeni. Na ũrĩa mũgeni oro ũguo rĩ, nĩ wega mũno kũnyitana na atumia itũra. Ta nĩ twĩke ũguo ĩ, tũingĩre nyũmba twarĩrie ũhoro ũcio nyũmba tondũ rĩu rĩ, icio nĩ tũkwenda kũheanwo na kinyi tondũ nĩguo ĩ njũru. Rĩu ici, niĩ rĩu ndũndicaga nĩ kũruta iratũ rĩu. No nginya ũrute. Nĩ niĩ nogaga ngĩthambia gũkũ. Nĩ ũkwenda mũndũ wa wĩra. No hatirĩ na bata. Ndũmũrekererie, ndũmũrekererie. Ndikũmũrekereria thĩna-inĩ kana ndĩmũcarerie mũndũ. Niĩ andũ a itũra, andũ maihũrĩtie mũciĩ wa thĩna, ũihũrĩtie itũra thĩna ona gũtirĩ andũ mangĩmũhe gĩtĩo inyuĩ. Rĩu ona ũndũ ndona, Manjeri nĩ anyendete. Thĩna nĩwe. Niĩ nĩ thĩna ta inyuĩ. Ũratita thĩna ta inyuĩ. Ti thĩna ũcio ũreciria. Niĩ ũgatita thĩna ta inyuĩ. Niĩ nĩ niĩ thĩna. Niĩ nĩ niĩ kũrĩa kwanyu rĩu niĩ. Mũthee horera. Horera tiga kũhaicia cukari. Niĩ ndirĩ na cukari nyuaga ndubia. Na ũtige kũnjĩra ũhoro wa thĩna rĩngĩ. Tondũ nĩ gũkũgũtha. Niĩ no ngũgũthe nguo njie niĩ. Ũkuona rĩngĩ na mwarĩ wakwa. Nderete na thĩna. Ona ndũkwaria nĩ ũrĩa ũng'eteire. Ndũĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ tiga kũnjĩra kana nĩ njũĩ. Ndingĩenda gũcokeria ũru mzaĩ. Aya, rĩu ningĩ ndwĩkĩra mzaĩ. Nĩguo. We. Rĩu no akĩnyita ndeto ĩyo. Rĩu kũringana na ndaigua my sister anjĩra rĩ, ndinaigua idea yake ĩ njũru. Tondũ ũtũũro ũyũ wendaga andũ gũthanĩrĩra. No ũngĩikara wĩ ika mũtũrĩre ndũngĩikara ũrĩa ũrenda. Tondũ rĩu ũguo ndakwĩra ona ũngĩkorwo wĩna mbia, mbeca ici tarĩu kũigĩre 10,000 haha no irute wĩra. Aca. No rĩrĩa mwanyitana mwĩna andũ ũguo a itũra, ona hakoragwo he hega mũno, na atumia a itũra nĩ makoragwo me kĩndũ kĩega, tondũ rĩu kuma rĩrĩa wokire gũkũ rĩ, nĩ ũkwenda kũnyitana na atumia. Niĩ nĩ nĩ ngucanio cia atumia itendete. Na ndirege na nĩ njũĩ ndwendete maũndũ maingĩ, no nĩũĩ nĩ ume kĩama we nĩ wamenya ũrĩa ũreka. Tondũ twarĩtwo hau nĩ ũndũ wa mũcene wa atumia, ũtwarĩtwo hau ĩ tondũ atumia nĩ maũndũ maingĩ. We mwarĩkia kĩama githĩ to gũcokera gwaku? No by the end of the day rĩ, thĩ mũtianyitana. Rĩu koguo nĩ ndĩrenda ũhoro ũcio ũnjĩre nĩ atĩa, tondũ niĩ ndirĩ na thĩna. Wenda 10,000, wenda mbeca cigana, sina shida, as long as mwanyitanĩra na andũ, tondũ niĩ ndinakũhikia ũikarage nyũmba. Ona nĩ tiguo ngĩkenera ngoka ũgakorwo ũrĩ o nyũmba. Aca, no nĩ gũkaragia na andũ, tondũ ũkwaragia na andũ no gũkũmenya na kũmenya maũndũ maingĩ. Tondũ kĩmenyi ũmwe eragwo ndekaga atĩa, ndatũraga gĩkũyũ, nĩ ũkũmenya. Rĩu rĩrĩa mũimana na atumia acio mwarangania mwarangia ũguo rĩ, ũkamenya 1 2 3. Ĩtĩkĩra ũkũrũ wakinya, reke ũkawĩtĩkĩra. Ndiraga ndĩ mũkũrũ, no niĩ kĩng'ori. Rĩu hau Thumuni. Hakinya hau ũguo mzae, tiga kũrehe maũndũ maingĩ, reke tũheane itĩo. Ndururu. Reke nengera mũirĩtu waku na ngoro theru. Ndingĩkũne. Tondũ rĩu Na wĩke wega ĩ mwanake. Reke hatia. Ũtige gũtiga tũkĩmbicana nawe. Hatia gũkinya. Niĩ ndirĩ mwanake wa rika rĩaku, ndĩ mũthu. Kĩndekie, kĩndekie. Ndĩ mũthuri na ndakũhe warning atĩ kĩ. Tũkĩaragia hau wa Ndakũhe kĩ? Coka ũrĩa ndauga. Ndũkĩndekie. Rũco ndaiga ndakũhe kĩ? Rekia ngwĩre ũndũ. Ti ũguo, ndakũhe kĩ? Nĩ ũkamenya maũndũ maingĩ ma atumia ndĩ na mũirĩtu mũnini, na rĩu kũnyitana na atumia aya rĩ, nĩguo ũkũhota gũtũma ũmenye ũtumia waku na ũrĩa ũtumia waku ũgwĩka atĩa, ũgũthiĩ ũrĩmĩire ũrĩmĩire, tondũ rĩu wakinya handũ hangĩ nĩ hakinya handũ ũkwenda mũndũ ũgũgũtara, ũgakuonithia gũthiaga ũguo, ikinya rĩkinyũkagio rĩrĩ, nĩgetha ũtũre ũthiĩ na mbere, tondũ wĩika hau ũngĩtũra haha wĩika ũrĩa ũmenye rĩrĩa ũrĩa warĩ mũirĩtu, thaa ici ũratuĩka mũtumia. You are no longer wanyita arĩa othe mũrathathaga nao othe rĩ, ithuĩ ndwamatigire ũreka atĩa? Na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, geria kũingĩra na atumia acio, ũnyitana mũno mũno na my sister, agakwĩra twara, agathiĩ agathiĩ kĩama kũingĩria kũrĩa ciama icio arĩ, ũkaingĩra haha, ũkaingĩra gĩkĩ, ũkaingĩra gĩkĩ. By the end of the day wagĩtuĩka mũtumia, mũtumia arĩ atĩa? He karĩtũ, he karĩmbo kana nĩ gathikagĩrĩria, he karĩmbo kainagwo mũno kona atĩ waga kũnyitanĩra na atumia arĩa angĩ rĩ, nawe wona ũhoro waku ũkanyita na kaũndũ ĩ na magoka kwa kũrĩ we. Tingĩũka. Ĩni rĩu koguo nĩ ingĩenda to gũikara nyũmba ũguo, ti gũikaraga, yes, ndirarega, no ti gũkorwo atĩ wĩ nyũmba mũno wĩ ika. Geragia kuma kwĩmimĩra, mũkaragia na andũ, nĩgetha ũkamenya maũndũ maingĩ. Sawa. No anyita. Nĩ ndaigua. Ĩni ndũmaitia nĩgetha tũrore nani ta rĩu githĩ ndũkorana nani githĩ ndũkorana tũkorana ciama cia athuri. Nĩ nyonaga. Ta rĩu gwĩ kĩama kĩrorete gũka kĩa ngiri magana maigana rĩu, nawe ũngĩkorwo na kama ta kau rĩ, andũ aingĩ ona wona andũ mena ũtonga, ũtonga andũ meragwo nĩ wĩindo. Niĩ ũmũthĩ ndikũhota gũka, mzaya anegenete, nĩ tũikanirie igũrũ, niĩ ndiramenya atinda akĩnegenia kĩ, tondũ nĩ anyonire na kĩng'ori bara. Niĩ ta maka niĩ ndikũhota gũka, nĩ tũkorana rũciũ, nĩ ngoka rũciũ. We ngwĩrire ũkinye mũciĩ nginya ndũĩ ũrakinya nginya thaa ici ũrĩa ũkũbara ũgĩterereka, na ngwĩrire ndagĩka cigana, Njeri? Ngwĩrire ndagĩka cigana cia gũkinya mũciĩ? 5. Ndagĩka cigana? 5. 1, 2, cigana? 5. Na ũrĩ o haha, Njeri, nĩ kũnjigua ũtaranjigua? Nĩ ndĩrakũigua. Nĩ thoguo ũtaraigua, Njeri? Nĩ ndĩrakũigua. Wĩ nama? Ĩĩ, ndĩna ma ũhoro ũcio. Nĩ matũ mena thĩna ĩ kana nĩ magũrũ? Matũ makaigua, magũrũ makaremwo nĩ gũthiĩ, nĩkĩ kĩna thĩna? Gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna. Rĩu ona ũrĩa ndeciria thaa ici, Njeri, Ĩ baba. Ndĩrakũruta haha gũtũme kwĩ mwarĩ wa nyũkwa. Rĩu wambui witũ, na nĩguo ngwendete rĩ, wĩ kairĩtu kega, mũtumia wa my brother, na nĩ tũikaraga nawe wega, na nĩ ũĩ ũrĩa mahini rose makoragwo mwaki we. Mwaki biũ. No we twoka ũtũnyitaga ũgeni tũgaikara wega tũkenete. Niĩ nĩ ngwendete. Na kũrĩ ũndũ tũkwarĩtie na my brother. Ũrĩkũ ũcio? Hĩndĩ ĩrĩa nyumire ndathiĩ kĩama rĩ, nĩtũcemanirie nake na ndamwĩra ndathiĩ kĩama na ndamwĩra no akũheage mbeca at least tũgeka ũgathiĩ kĩama tũkaruta nĩguo tũkorwo na maendeleo. Na njĩra muma nake. Na tareke ngũrie rĩ, ũhoro ũcio wa kĩama rĩ, menya niĩ ndikona arata gũkũ. Rĩu we nowe ũngĩnyonia. O nĩguo nĩguo. Ĩĩ tondũ ti andũ othe arata. Nĩ wega rĩmwe kũhoya ũkera Ngai akũhe direction na agũthurĩre arata ega. Ũguo noguo njĩkaga. Ta mũtumia rĩ, atarĩ na kĩama nĩ kũgĩaga maũndũ na ningĩ o tiga maũru ona maega, no gũkorwo na ũhiki, no gũkorwo na gĩkuũ na ningĩ ona kũgũra mĩgũnda. Ngai maku baba itũ Ti wĩta Ngai. Ndũkandũme niĩ kũu nyonaga ka matanyendaga. Ona irio matakĩheaga cia kũhũna. Maũndũ macio ũrauga niĩ ndirenda kũigua. Acama. Na ndĩrakorwo ũguo ndĩ ta thoguo. Kũu matinyenda, ngũgĩthiĩ kũndũ itarendwo. Ũgũthiĩ kwenderwo kana ũmenerwo kũu. Kũu ona irio ndihũnaga. Nĩ ũndangire. Maheaga wĩra mũingĩ. Kũringana na ndĩrona tondũ nĩ ũkũnjambithia itũũra rĩrĩ. Tũrarĩ na athuri. Twĩna athuri maranjĩra atĩrĩrĩ. Na maranjagũra. Maraiga niĩ nĩ niĩ mũthuri ũrĩa njamba itũũra rĩrĩ. Koguo cibũ akĩritaya tondũ nĩ kũritaya araritaya. Niĩ nĩ ngũrũgamĩrĩra cibũ. Na ũrĩa ndakuona na ũrĩa ndakũnyita na gũkũ barabara mũrũgamĩte nganaũ. Njeri, ũkũndehera mahu niĩ ngore ndere mwana na nĩ ngũkanĩtie. Na ũndũ ona kũrera mwana ti ũndũ mũnene ta gũkorwo atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrora tũirĩtu twa itũũra, nĩ ndĩrora tũirĩtu macira ma mahu. Nĩ ngũhota gũcira kweri? Njeri. Niĩ baba kũu wa sister yakwa ndigũthiĩ tondũ nginya maheaga wĩra mũingĩ, manduĩte ngombo, ndutaga wĩra maikarĩte thĩ. Nĩwona kĩrĩa ũgwĩka? Maũndũ nĩ maingĩ mũno andũ mateithanagia. Tondũ Gĩkũyũ augire njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩra gũtuka. Rĩu niĩ ndĩ haha ngwĩre atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ kwĩbanga ebangaga. Tondũ nĩwamenya atĩ ndiendete haro ici cia atumia gũkũ. Tondũ nĩ ũru mũno ingĩtuĩka nĩ ndambia kũharana na atumia. Tene ona kĩhiko gĩakwa gĩtikĩrĩ kĩrakũra. Kĩama kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ, nĩ andũ mature nĩ ndĩ nao. Nĩ andũ matarĩ na gũtinda magĩthiathia kwene. Rĩrĩ nduonaga ona niĩ ndingĩingĩraga nyũmba cia andũ. Nyonaga ũguo. No nĩ ciama cia gũkũ, nĩ kĩama gĩa gũkũrania, nĩ tũkũranĩtie biũ onawe nĩ ũĩ, onawe nĩ ũĩ, onawe nĩ ũranyona. Nyonete. Ĩĩ. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10 na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View